nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, ndahetwo igĩrĩ. Cigarĩte inyanya. Ahetwo igĩrĩ aricaini akĩrega. Oh, ĩ kweli, oh, ĩ ĩ, ahetwo igĩrĩ. Atĩ aricaini agĩka atĩ akĩrega. Raila Odinga kũratuĩka onake rĩ, no aneagwo kanyamũ. Rĩu nĩ ciumĩra ndeto. Rĩu ona kũratuĩka ona 2018 handshake. Ĩ Tiga kĩndũ. broad based. Ona handshake nĩ harĩ He kanyamũ. Kanyamũ koimire na tũrerwo haha mbeca icio itikorwo cia ũcio ũraneana, ikorwo i mbeca cia mũingĩ, na ingĩ maneanaga nĩgetha rĩrĩ wa gĩthĩnji kũgĩe na kĩndũ kĩretwo political stability. Ũkamenya atĩ Kamau nĩwe wathurwo ĩ, ũyũ nĩ akũnjagagia, ũkamenya ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũmũgũre akire. Tũtwire tugaga mbunge nĩo magũragwo, kumbe ona rũhonge rũrũ rwa iga igũrũ rwa wathani rĩ, nĩ rũgũranaga, nĩ rwĩkaga thũgũrĩ cia kĩũteti na ateti makorwo makĩheo mbeca. Nĩkĩo ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga "The politics of handshakes". Haya, ngathĩti ya The Standard, Njoroge, ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kĩũria ĩroria, kaĩ president arahenanirie? Kaĩ president emũhenania? Ĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, president hĩndĩ ĩrĩa araragia aroragia ciũria nĩ andĩki a mohoro rĩ, hena maũndũ maigana ũna araririe na mathuthurio nĩ ngathĩti ĩno rĩ, matiratwarana na ũrĩa kũrĩ. Ta rĩu nĩ augire ũhoro wa macani, orio nĩ andĩki a mohoro akiuga atĩ tũtirĩ na thĩna na macani maitũ, nĩ tũrendia kũrĩa bũrũri wa Sudan. Bũrũri wa Sudan ira nĩ ũraumĩria na ndũmĩrĩri ũrauga aa gũtirĩ kĩndũ kiumaga Kenya gĩoka Sudan. Nĩ tũgirĩtie macani ma Kenya gũka, kana indo cia import cia kuma ta Kenya nĩ hinge. President arauga atĩ ndarĩ na thĩna na mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ, atĩ ona nĩ amũtaharaga, nĩ amuonagia gacĩra, nĩ amũrũngaga Nĩ icũrĩ. Aramũmenta. Ĩĩ, nĩ aramũrũnga icũrĩ. We andũ a Kĩharũ maroimĩrire ĩ, na andũ a Mũrang'a amwe maroimĩra marauga ta rĩu mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu, thome na gĩthũngũ ũtaũre nĩ ũndũ wa mathaa, arerire ngathĩti ĩno atĩ "Nyoro is my confidant. He confided in me that he had severed ties with Ruto after he refused to support Gachagua's ouster." Mũrĩu araiga atĩ nĩ mararirie na Nyoro, na Nyoro, Ndĩndĩ Nyoro aramwĩra atĩrĩ, kuma rĩrĩa ndaregire kũinũkia Gachagua rĩ, nĩ twahĩtanire na president. Tũgũkinya hau nĩgetha icio ingĩ rĩ twĩcimuramura nĩgetha ngathĩti ikĩgĩe mũrĩo. Nĩguo ngathĩti gĩa mũrĩo nĩ gũtenderia. Ĩĩ, na Gĩa mũrĩo nĩ ũndũ wa nĩ gũtende- na na kũnokoreria. kũnokoreria na gũtenderia. Akĩrĩ guo. Na mũkĩmenye mũrĩo rĩ nĩ wĩrĩagĩra. Nĩguo. Nĩ nderwo rwĩmbo rũu na gĩthũngũ rwĩtagwo "This World Is Not My Home", rũinĩtwo nĩ Jim Reeves, no rũine bado na gĩkũyũ, ĩtiguo no rũinĩtwo nĩ mũndũ na gĩkũyũ. "This Ndiarikana. world is not my home". Ĩĩ, no nĩ ngũthiĩ nĩ ngũrwetha o rĩu ngĩcoka ngũka ngĩrũinaga, tondũ thĩ ĩno ti itũ, tũrĩ ahĩtũkĩri. Nĩguo. Ithaa rĩa 2:30 ngũkorwo no memerekia mũrĩhĩre, tũgũkorwo na andũ metagwo Imara Lands, matongoretio nĩ Ken Wambũrũ. Yes. Niĩ nani mbere ĩyo rĩ, ndũgũkĩhe kahinda ka ndagĩka ta 50 ũguo, twĩna Wambũi wa Nyũtũ, commissioner. Nĩ ndona. Commissioner Wambũi wa Nyũtũ nĩ egũka nĩgetha tũrore ũteti ũikaire atĩa, kũrathiĩ atĩa. Ndakĩonia mwamũkĩra mũthamaki mũthenya wa ira kũrĩa Nyĩrĩ na kũrĩa Laikipia, na ndeciria icio nĩcio kwambia nacio. Na Kamau, he kaũndũ ngwenda kwĩra Kenya ndĩ wa mbere, tũtiũĩ siasa. Siasa rĩ, ndũkanaige nĩ ũciũĩ, ndũkanaige nĩ ũcio. Nĩ ũciũĩ. Ĩĩ. Nĩ mũthako ũikaraga ũgĩcenjagia mũno. Wata gũkorwo ũmũthĩ, wata gũkoma ũmũthĩ wĩ mwena ũyũ, rũciũ wĩkore wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩguo, ĩĩ. Na ateti matirĩ tho. Ĩĩ, matirĩ thoni aya. Ateti matirĩ thoni. Ĩĩ, Njoroge Ateti matirĩ thoni. Matirĩ thoni aya. Ah, ĩĩ, ndanakoma ndĩ Azimio. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ eranĩire kwaga gũtirika gĩtarũ kĩa gatagatĩ ũthii-inĩ wa na mbere rĩrĩ ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyĩrĩ. Ruto ũrĩa ũkuanĩtie kĩhĩri kĩa atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru gũthũrima na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, augĩte atĩ ona thengia wa mogarũrũku ma gũtabania ũtongoria-inĩ wa thirikari yake, egũtigĩrĩra atĩ ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ nĩ ciakinyanĩra. Ũhoro tũraheo nĩ marĩtwa mohoro kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ, etagwo Kamau wa Mwangi. Ndereti-inĩ ya nyũmba cia mohoro hwaĩ wa ira, mũtongoria wa bũrũri William Ruto araugire akoretwo akĩrera na gũkũria mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kĩũteti, ndeto ĩrĩa ĩrurumũrĩte mawoni. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. The last discussion I had with the president of the country was before October of last year. No naguo mũingĩ wa Kĩharũ hamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyutu nĩmekĩrĩire nganja ndeto ĩno na kuga ũiguano wa Ndĩndĩ na President Ruto nĩũrĩkĩtie gũthinĩkana no hana maĩ maitĩkĩte amu matioyagĩrĩrwo. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ko ũtararirikana Ndĩndĩ ena tamu igĩrĩ mbunge ũkiuga nĩ wamũmentaga, ũmũmentaga wĩ taũ ena mĩaka ĩrĩ akĩingĩra mbunge rĩa mbere warĩ deputy, rĩu nĩ hĩndĩ ũratuĩkire president, ona ndũgĩeterere ũkĩnine mĩaka 3 ĩ ũkiuga nĩ ũramũmentaga. No rũgame president ũtwĩre uhusiano waku na Ndĩndĩ thaa ici nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ tũngĩronire Ndĩndĩ kũu, Ndĩndĩ ndwamũtigaga handũ, nĩ tuonaga ũrĩa athiũrũrũkaga. Ũndũ ũngĩ ũrekĩrĩra nganja mĩario ya president nĩ kuona mbere ya icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, Ndĩndĩ akoretwo akĩrugũria imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irerĩkana nĩ imwe president aragĩrĩirwo gũka kũrugũria. Icera rĩake no tũhote kũmwĩra nĩ acere na athiũrũrũke guothe guothe tondũ nĩ president wa Kenya, no ithuĩ gũka gũtũninĩra tũcaũ twitũ tũtigũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Tiga kũgucia mwana witũ Ndĩndĩ Nyoro ndoro-inĩ ĩrĩa we ũrĩ, na ũtige kwĩnyitĩra kagoti ka Ndĩndĩ ũgĩciria atĩ nĩ gagũgũthambia. Mĩario ĩngĩ ya president ĩkĩrĩirwo nganja nĩ kuga atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president nĩetirie kĩmanjĩka kĩa mbeca cia mũigana wa mirioni 10, Nyutu akiuga ũyũ no mũhuhu tu. Thengia ya ũguo, icera rĩa president onarĩo rĩkĩnyũrũrio ta icera rĩrananga mbeca cia mũingĩ, rĩrĩa mũingĩ wĩna maũndũ maingĩ ma bata gũkĩra kũhũra ũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia. Mĩario ya President William Ruto ya kuga atĩ nĩ akoretwo akĩrera mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kĩũteti rĩu nĩ ĩtũmũrĩte nganja gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria, makiuga atĩ nĩ igeria rĩa kũharũkia Ndĩndĩ kĩana ngingo rĩrĩa atunyũkithirio gĩturwa gĩake ta chairman wa budget. Oho senator wa Murang'a Joe Nyutu nĩ amenereirie mĩario ya president akiuga atĩ nĩ mũhuhu arahunjagia. Victor Kinuthia nĩ aracoka rĩngĩ. Ndereti-inĩ ya nyũmba cia mohoro hwaĩ wa ira, mũtongoria wa bũrũri William Ruto Twambe tũrore rũgano rũngĩ, tũrũgame rũgano rũngĩ tũthiĩ kũrĩa atĩ President William Ruto rĩu ahana ta acenjetie rũthiomi na ciugo ciake arĩ kĩrĩma-inĩ ndereti-inĩ ĩgiĩ mũbango wa thirikari ya ũrũmwe wa na matanya mayo, ũndũ ũmwe na itharĩkĩra kũrĩ athiriti ake a tene arĩa magarũrũkĩte na gũtuĩka thũ ciake cia ũteti. Ruto arauga atĩ mũbango wa kũnyitithania bũrũri ndũrĩ na itanya rĩa kwamũka gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na arĩa maumĩte thirikari-inĩ ta Justin Muturi rĩu arauga atĩ ti thayo ciremetwo nĩ wĩra, ĩndĩ no arata ake a hakuhĩ arĩa mararutithio wĩra wa thirikari, na angĩ ta Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩ arutithĩtie nguo kĩng'ang'a-inĩ na aramanina ta arutwo ake a gĩthomo kĩa wathani wa ũteti. Wairwa Nyambura nĩwe mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrathathaũra ici. Nyuki moriega mwathani agocwo. Mbere ya bangĩte icera rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, President William Ruto arakoretwo arĩkia cibarũa igĩrĩ nditũ cia ũteti kũhagũrithia ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, thengia ya gũkana atĩ ndatoboketie guoko gwake mũbango-inĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na kũgeithania na thũ yake ya ihinda iraya ũteti-inĩ Raila Odinga. Keithi na Raila Odinga ciabatithirio ta mũbango wa kũnyitithania bũrũri na gũcarĩkia mĩhaka ya ndũrĩrĩ. No athiriti erũ a president thabarĩ-inĩ ĩno makoretwo makĩonania ta mbara ĩno arĩ ya kwamũka ndũrĩrĩ cia ng'ema iria cikoretwo cikĩnyũrũrio nenda-inĩ na rĩmwe nginya mĩcemanio-inĩ ĩhumbĩtwo riri nĩ president. Hiyo mlima imeteleza na itateleza milele, na sisi tuko hapa na mlima ambayo ni imara. Na niombe mandugu zangu wakubwa walio mbele yetu, ile Musalia Mudavadi amefanya ndio itakuwa kiboko ya hii watu. Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia we will isolate them. It will be us against them. No akĩhũndũkĩra kĩrĩma, rũthiomi na ciugo cia president cigarũrũkĩte, na rĩu aroiga atĩ mũthingi wa ũiguano wake na Odinga ti wa kwamũka rũrĩrĩ o ruothe, na bũrũri wa Gema nĩguo ũkagunĩka makĩria na ũnyitanĩri ũyũ. And I want to give you my assurance that no community is going to be left behind. No region is going to be left behind. No religion is going to be left behind. We are going to move together as one united, prosperous nation called Kenya. Kwa sababu kuna watu wamesaliwa hapa lakini wanaishi Lamu, wengine wamesaliwa hapa wanaishi Rift Valley na Kisumu. We have one country, one people, one nation. No ihũndũka rĩrĩa inene riumanĩte na ũrĩa enyihĩtie akĩarĩrĩria andũ arĩa maumũkanĩtwo nao ũteti-inĩ. Arĩ nja wa bũrũri wa Ngema, akoretwo agĩta ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua gĩthayo na mũndũ ũtoĩ wĩra. No ahũndũkĩra kĩrĩma, president atũgĩrĩtie Rigathĩ ta mũng'ethanĩri wake ũrĩa eharĩirie kũgaturumithania hĩa nake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ile mimi siwezi kufanya ni fitina na mambo ingine ya watu wengine huko kando. That one mimi sitaki. Sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa na Rumoru. Wakati mlinipatia kazi, si nyinyi ndio mlinipatia kazi ya rais? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani hiyo baada ya miaka hii 5? Rũthiomi rwa ũthayo noruo arahũthĩrire gũtarĩria ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi, no rĩu arerĩkana nĩ mũrata ũrĩa wathaithire president ahũthahũthĩrio wĩra. Ona Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa wĩkũranĩire nĩ rekondi yake ya ũthii wa na mbere bũrũri handũ wa rũma, ahũrwo nguo nĩ athiriti a president mbunge-inĩ, rĩu arerĩkana atĩ nĩ mũrutwo mwega wa wathani na ũteti thukuru-inĩ wa President William Ruto. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. Mahũndũka ma president na njĩra ya gũthiora ciugo na rũthiomi rwake nĩguo citũrane na rwa andũ a matũra marĩa ararĩria ti ũndũ mũgeni. Kwa mũhiano, akĩng'ethanĩra na Raila Odinga atũire amwĩtaga mũthuri wa ndaĩ, no akinya kaũntĩ-inĩ cia rũrĩrĩ rwa Tholuo rũrĩa Odinga oimĩte na anyitagwo mbaru na njĩra nene, Ruto amũnanagia Agwambo, Prime Minister wa tene kana mũrata wa kuma o hĩndĩ ya gũthondeka kĩama gĩa icungwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikire hanini tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa icera rĩu rĩa president kũrĩa kĩrĩma-inĩ. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Matu Town, mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ eranĩire kwaga gũtirika gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũthii-inĩ wa mbere ũthii-inĩ wa na mbere rĩrĩ ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na kaunti cia Nyĩrĩ na Laikipia. Ruto ũrĩa ũrakuanĩtie kĩhĩri atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru gũthũrima na kũrũgũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere augĩte atĩ ona thengia wa mogarũrũku gũtabanio ũtongoria-inĩ wa thirikari yake gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ nĩ ciakinyanĩra. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kaunti cia Laikipia na Nyĩrĩ nĩcio inyitĩte ũgeni President William Ruto ndukũ-inĩ yake ya mbere ya icera rĩa kĩrĩma ũmũthĩ agĩthũrima waki wa thoko, waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ cia thirikari, waki wa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte, ũndũ ũmwe na ũrugũria wa tabarĩra cia ũtambia wa thitima matũũra-inĩ. Tunaona hata Kanja IG wetu yuko area hapa. President akĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa gũtigwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere thutha wa gũkorwo atakinyithĩtie magũrũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mĩeri 6 kuma kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Mimi mlinipatia kura nyingi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tunatumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni waziri nikasahau? Ruto athiĩte na mbere kuga tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ya President Kenyatta na iria kũrugũria ciothe gũtirĩ rĩrũgama rĩrĩ nao arĩa marĩ athiriti a Gachagua makĩoneka kuororohia mĩrũgamo mĩritũ ĩrĩa makoretwo nayo kũrĩ President. Ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii mniulize mimi. Nĩ ithuĩ twathondekire thirikari ĩno, rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Si lazima tukue ndani na tuletee maendeleo yetu. Nao na thengia wa gwĩthema kũhutĩria mũingĩ ciĩgiĩ kĩrĩa gĩathatirie ndũgũ yake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, mũnini wake Profesa Kithure Kindiki nĩonekete gũkania ng'ethanĩri ao igũrũ rĩgiĩ gũcogera mũingĩ na kũmena thirikari ĩrĩa macagũrire. For us in this region, we want to copy the politics that Mzee Mwai Kibaki left us. Politics mzuri ya kusaidia wananchi. Sio politics ya kuchochea fitina, vita na migawanyiko. Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote. Kina Mutai wakuje na wale wengine wakuje na kina Opiyo Wandayi hawa wakuje. Tuungane sisi wote. Tujenge Kenya moja. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya. Ona kũrĩ ũguo kĩũria kĩgiĩ tabarĩra iria arathũrima na gũtwarithia na mbere ta ĩno ya ũheani wa taitũ itũũra-inĩ rĩa Mwĩcuĩri, taitũ irerĩkana gũkorwo ciaheanĩtwo hĩndĩ ya kambĩni cia mwaka wa 2017 nĩ Uhuru wa Kenyatta igĩkĩra mageca icera rĩrĩ na mũthĩ wa mbere. Ilitubidi tutoe kesi makotini, walikuwa na political title, leo ndio imedeclare wako na title deed za Kenya. Tũtingĩrenda mbogo o rĩrĩa yagũa thĩ twĩra tũtigane nayo, na mũtumia mũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũire, na mũtumia mũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha. Tũikara thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Mũthenya wa rũciũ President atanyĩtwo kaunti-inĩ cia Meru na Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma na Rumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ wega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩyo, na nĩyo riboti ya tiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. No nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ta ĩyo nguhĩ wona cihanda thaa 5 na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ tabarĩra ya uge waku. Reke nyambe ndambũre andũ harĩa YouTube tondũ nĩ aingĩ mũno, na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Nionate. Nionate 2021 ũranjĩra nĩ ndona ũrĩa ũrauga. Mũndũ ũraiga Ann Georges, nĩ ndakuona. Richard Mwangi, wĩtĩkĩre tu ndigathomere waiga no ũkamenya ndagũtambũra. Michael Njũgũna, mũndũ gwĩtwo Kahuho wa Njoki, Mzee Mayai, Bernard Gĩtonga, Kĩgoci wa Waimĩri, Kĩgoci geithĩka mũno, Chezak Maina, mũndũ gwĩtwo Florence Kĩrigo, mũndũ gwĩtwo David Thairo, na mũndũ gwĩtwo Thomas Irũngũ, na mũndũ gwĩtwo haha rĩtwa rĩake ndona aranjĩra aretwo Perry wa Gakai, ũrĩa ũrakena nĩ ũndũ wa ũrĩa Arsenal ĩrekire. Manchester United magĩthaka na Nottingham kũrathire atĩa? Mũndũ gwĩtwo Perry wa Gakai, nĩ tondũ kũrakĩnda mĩbira 3 mũthenya wa hwaĩ. Good morning Njoroge, njĩtagwo IBM Kĩmarũ waku Mathenge. Pole sana mũndũ gwĩtwo IBM Kĩmarũ Mathenge, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo mũrahurũkia mamu wanyu, mũkamũhurukia mũthenya wa Friday. Poleni sana kũrĩa Reca Ũbondo mũthenya wa Friday. Mamu wanyu etagwo nyina wa Ndirango wa Mahianyu Village. Poleni sana mũndũ gwĩtwo IBM Kĩmarũ, na mũndũ kiuga ndũmĩrĩri ĩno no amũkinyĩrie makĩhurukia mamu wa mũthenya wa Friday. Gĩgĩ wa Kenya ĩtĩkĩrĩka mũno, mũrata wakwa gwĩtwo Charles wa Sabasaba, we nĩwe ũkoragwo wĩ ritho rĩakwa mwena ũcio, wona kaũndũ ũkanjĩra. Na he muthuri ũngirĩire mũno gwĩtwo Masha wa Amazing kũrĩa Gĩkomba. Ta njĩra Gĩkomba nĩkĩ kũrathiĩ, tondũ ndaiguĩte ta kũrahĩte mũndũ ũgwĩtwo Masha wa Amazing, na wanyonera wandĩka wakĩaria ũmũgeithie. Stanley Gĩcia Billy, geithĩka mũno Billy, nĩ ngũgũcaria. Mũndũ ũngĩ aranjĩra twĩ TV, njĩtagwo Mĩja Samuel wa ng'ombe wa Gatumbĩro kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ. Reke nginyie hau Kamau, no ndahũthĩra ndagĩka 2, nĩgetha nawe ngũhe 2. Haya, thengio. Na njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe mandũmĩra rwĩmbo rũrĩa tũkũranagia nĩ rũrĩkũ. Rwĩtagwo atĩa? Rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo na Gĩkũyũ, tondũ na Gĩthũngũ matwĩra the world is not my home. Rwĩtagwo Ngũkaĩra Jehova, na rũkoragwo thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho volume 2. Ũngĩthiĩ kĩrĩa rwĩtagwo thĩ ĩno ti yakwa, Ngũkaĩra Jehova volume 2, nyĩmbo cia kĩroho, na nĩ kũinwo rũinirwo nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Ngarĩ. Njoroge Ngarĩ akĩrũina thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho volume 2. Ndatũmĩrwo nĩ Morgan wa Bangainĩ, ndatũmĩrwo nĩ Reverend Esrom Kamau, ndatũmĩrwo nĩ Yũri Yũri wa Mĩtumba, na ndatũmĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Peter Kariuki wa Mbũngũ, na angĩ aingĩ arĩa matũma rwĩmbo rũu. Ũngĩenda kũrũthikĩrĩria nĩ rwĩmbo rwega mũno, rũkũmĩrĩria mũndũ rũcinĩ, amu rwĩmbo rũu rũratwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ na mũrata ũngĩ o tiga Ngai. Nĩguo nĩguo. Mheshimiwa Maina Dandora 1, geithĩka mũno Mheshimiwa Maina Dandora 1 wa kũrĩa Embakasi North, aranjĩra andũ othe a Dandora 1 magaithĩke rũcinĩ, na andũ a Embakasi North mũtinde wega, Mheshimiwa nĩ amwendete, o ũndũ ũmwe na OCPD wa Buruburu Mr Kamau, ũgeithĩkĩre ho. Mũndũ ũcio ũngĩ watũgeithia rũcinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo gũkũ Macho Tatu, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Golf harĩa Mĩgaa, arenda ageithĩrio ithe na nyina wa Timo mekwa Wanyori thathi-inĩ. Wanyori. Nona kũrĩa thathi-inĩ? Ndũĩ thathi-inĩ? Wanjiri nĩ yarĩ Sasini. Thathi-inĩ nĩ Sasini, na thathi ndũĩ nĩ thubu. Rĩu Wanyori matikĩrĩ kũu thathi-inĩ, makĩgeithĩke rũcinĩ rwega. Rĩtwa Nyori ndaririkana rĩa mũndũ wendete mũno warehaga ngogoyo. Mũirĩtu wĩkĩrĩte Nyori. Ĩno to nĩ gĩtonga wa Gathuma. Ndaririkana rĩtwa rĩu Nyori. Ngũgeragia gũciria kũrĩa. No ũcio etagwo Wanyori. Etagwo Wanyori. Kuma thathi-inĩ. Kũrĩa Kiambu. Kabisa. Daniel Kĩgoci wa Waimĩri githĩ ndwamuona? Nĩ ndamuona. Ndarĩ na uru rũcinĩ no ngeithi aratũgeithia. Ũcio akorwo kũrĩa Naivasha mena mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Heritage. Mena Kabira wa Ruithoi, na mũndũ ũgwĩtwo wa Moshe. Karanja wa Moshu. Karanja wa Moshu. Matindie wega othe na andũ othe aitũ a kũrĩa Naivasha. Mwangi wa Gĩthĩnji rĩ, ũyũ wa kũrĩa Gaturi rĩ. Ndamuona TV-inĩ ũmũthĩ. Akoretwo mohoro-inĩ, nĩ araria na marũrũ. Ndone na marũrũ maingĩ. Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma Gaturi ararũria nĩkĩ? Ndona arũrĩte nĩ ũndũ wa Ndĩndĩ. Haiya, nĩ tũgũthoma cia Ndĩndĩ ngathĩti ya The Standard tũmenye gĩtũmi kĩa rĩ kĩa Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kũrũria ũhoro. No arakiuga atĩrĩrĩ, ũteti is about today and tomorrow. Ira nĩ mũhĩtũku, ũguo ũteti nĩ wa ũmũthĩ na rũciũ. Njoroge wa Gĩthĩnji. Jeremy Damaris arĩ o kũrĩa Birmingham City kũrĩa US, arauga ndakĩrĩ na ũru rũcinĩ, tũgeithĩke na tũtindie wega. Nĩguo nĩguo. Ya mũico biũ rĩ, ira nĩ tũraririe ũhoro wa Laikipia, nĩ waririkana? Tũkĩmetĩria maũndũ kũrĩa Laikipia. Rĩu ndĩrakĩrwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyia ihoya rĩa aikari a Laikipia, nĩ tũraheirwo na tũrongererwo thoko. Heko Kamau heko Njoroge heko Inoro TV tita gũkũ kumagwo ihoya rĩa mũthenya wa ira kũrĩ president kũrĩ andũ a Laikipia nĩ rĩrakinyire na rĩraiguĩka na arauga nĩ ekũmekĩra maũndũ macio. Ngatho icio ciauma kũrĩ Wainaina wa Karimĩrĩ. Ngwĩroragĩra mohoro maitũ ndona mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. He ũndũ auga. Gavana auga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, nyama nĩ ĩgũkĩrĩo twĩroreire, sini tukue ndani tupate nini maendeleo, kana we waiguaga mĩario yake ndirĩ ndĩrenda kuongerera kana kũrutaruta nĩguo ndeyũrio nani. Auga tukae kwa hii serikali, tukae ndani, nyama ĩno ndĩkũrĩo andũ meroreire. Tamba tuikĩrie tũgĩcokere atige rĩu mĩario ĩyo rĩ no ĩrehe njatũkano. He ciugo iragwetwo mũno nĩ president, siasa za hasira, siasa za chuki, siasa za mgawanyiko, na siasa za ukabila. Siasa za chuki, ukabila, mgawanyiko na hasira. Na ciugo ici cigacokerwo nĩ deputy president Kindiki. Rĩu ndeyũria atĩrĩrĩ, cirarongorerio ũũ, siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za mgawanyiko na siasa za hasira cirarongorerio ũũ. Ndacoka ndaigua tũgĩthiĩ bureki nĩgetha tũcoke na magathĩti. Seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ, Mheshimiwa Wahome wa Matinga, oiga atĩrĩ, mũtumia mũgĩ ndainũkaga ikũmbĩ hĩndĩ ya mũndũ arĩkia kũgetha, ndoraga hĩndĩ ya magetha. Mũtumia mũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha. Ciugo ndaigua kuma gwĩ seneta wa Matinga. Ithuĩ tũrĩ aria njarie. Ndũgatũkue ũru. We are trying to tũrenda gũgũteithia kũrikĩra ciugo icio ũgacinyita nĩgetha ũkoragia atĩrĩrĩ, nũ ũrarongorerio, niĩ ndĩragunĩka nakĩ, niĩ ndĩ waũ. Na Kamaru akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ndũkamene mwaria njarie, ngeri metumũragwo rĩrĩa rĩhiũ. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Faith Toilet Roll White 10 pack at 349 shillings. Faith Toilet Roll Pink 10 pack at 349 shillings. Bond 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Haya, tathikĩrĩria Kamau, njũria kĩũria kĩngĩ. Ũria. We-rĩ, na ndĩrenda nĩgetha tũthiĩ rũgano rũrũ rwa mbere rwa Daily Nation. We-rĩ, ũkoragwo wĩ waũ? Na ndĩraria ũhoro wa kĩũteti. Nĩ kwĩĩtithanagia wĩtanagia na mũndũ ĩ, kana mũndũ ũcio nĩ kũkũhũthĩra akũhũthagĩra gũtonga. One. Tondũ nderwo atĩrĩrĩ, nĩ ngathĩti, The Politics of Hand Checks. Nĩ ũteti wa gũthogorana kana gũthũgũrana, ũrĩa mũndũ ariuga, nĩ ũteti wa kũgũrana Njoroge. Ũcio nĩguo ũteti ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Ũngĩgũrwo mbia cigana ũngĩgũrĩka atĩa? Nĩ woria kĩũria kĩega. Ndĩna gakundi ka andũ haha mũraneke. Nĩ woria kĩũria kĩega. We mũrũmĩrĩri wa ng'ania rĩ, ng'ania gũrũo rĩ, nĩ agũikagia kanyamũ. Ĩ ũgunĩkaga na kĩ? Tondũ andũ aya othe tũtũire tugaga mbunge nĩ magũragwo. Rĩu nĩ twakora ona aya me igũrũ, aya a wathani, ĩ rũhonge rwa wathani, nĩ thũgũrĩ cikoragwo kuo. Kũratuĩka handshake icio ũiguaga na broad based na kĩ ciothe, no nginya hakorwo na kanyamũ. Ta rĩu reke twanjie mwaka wa 2013 wa Gĩthĩnji. 2013, tondũ nĩyo yakuhĩrĩria andũ arĩa aingĩ. Mwaka wa 2013, Mheshimiwa Raphael Tuju akĩaria na akiuga atĩrĩrĩ, President William Ruto hĩndĩ ĩyo Deputy matiarũgamĩte ona matiabangĩte hĩndĩ ĩyo kũrũgama. Nĩguo mathiaga kũrũgama na Uhuru wa Kenyatta, na ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩ na macira. Na koguo rĩ, na tamba tũririkane wega atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ruto arĩ na kĩama gĩtagwo URP, nĩguo? Ĩĩ. Nake Uhuru arĩ na kĩama kĩrĩkũ? Gĩa TNA. Magoka makĩnyitana. Matananyitana nĩho ngũkaga rĩ, Tuju nĩwe mũhithũria wa ndeto rĩ, aroiga atĩ President William Ruto hĩndĩ ĩyo nĩetirie mbia nĩgetha asapoti Uhuru wa Kenyatta. 20? 2013, Njoroge, nĩho tũrĩ. Ĩyo nĩ mĩaka 12 mĩthiru. Ĩ, nĩ etirie thendi na Tuju orio nĩ mbeca cigana, augire atĩrĩrĩ, you are guess is as good as mine, but it was in billions. Ciringi ĩyo nĩ yaigĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩgetha Ruto etĩkĩre kũingĩra asapoti Uhuru, he kanyamũ kaimire, na ti kanyamũ kanini. Nĩ mbeca njega, nĩ Haya. mbeca theru wa Gĩthĩnji. Haya. Nĩ tume hau. Tũtiathura Uhuru wa Kenyatta ndagĩtũtongoria. Nĩ tũke tamu yao ya kerĩ, nĩ macokio gĩtĩ-inĩ thutha wa gĩthurano gũkanjwo, nĩ kũririkana githĩ matiageithania na Raila Odinga? Nĩyo ĩtagwo handshake. Itiarĩ ngeithi mũkũrũ. Ciarĩ ngeithi ciarĩ na kanyamũ. Karitũ, karitũ, kanyamũ Nĩtũrerwo kega. nĩ cigana? Tũtirerwo nĩ cigana, no nĩ kanyamũ mũthuri angĩinũkĩria ciana, nĩ kanyamũ kega, Njoroge. Koguo angĩkorwo 2013 yarĩ in billions rĩ, koguo ndĩngĩcoka thĩ wa billions. Aya, nĩ tume hau. 20 wanjĩra 2018, eh? Ĩĩ. Haya, tũthiĩ 20K rĩu. Nĩ tũke gĩkĩ twathurana gĩa 2022. 2022. Gĩkĩ twathurana gĩa 2022 rĩ, githĩ matiacoka Raila mageithania na President William Ruto? Raila kũratuĩka onaho ndanoka, ndanauma moko matheri kũrĩ o kĩndũ. Rĩu kĩrĩa tũtoĩ nĩ cigana ciacenjanirie. Nĩ tume hau, nĩ tũke rĩu ndeto cia Rigathĩ wa Gachagua na President William Ruto. President nĩwe ũrerire andĩki a mohoro atĩ Gachagua endaga atĩa? Endaga ciringi 10, 10 billion. Haya, rĩu rĩ, nake Rigathĩ wa Gachagua akoiga atĩa? Anetwo igĩrĩ arege arizaini. Koguo harĩ na mbia. Na endagwo arizaini, arizaini nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wĩra aratigire. Toguo tũraiguire twerwo mũturi nĩ Wĩra wĩra aratigire. Rĩu Jeremiah Kioni, secretary general wa Jubilee Party, arauga atĩrĩrĩ, harĩ mbeca kĩrĩa rĩu mataraiguithanĩria erĩ rĩ nĩ cigana. No nĩ harĩ mbia. No nĩ harĩ mbeca. Koguo na njĩra nguhĩ tũgekĩrwo mathabu ma atĩ siasa nĩ andũ nĩ kwendio mendagio na kwendania. Na nĩkĩo ndoria mũkenya, One. wanjĩra wĩ wa, for example, ũrasapoti Gachagua rĩ, ũgunĩkaga nakĩ? Angorwo wĩ ũrasapoti Ruto rĩ, ũgunĩkaga nakĩ? Angorwo wĩ wa Martha Karũa rĩ, ũgunĩkaga nakĩ? Angorwo wĩ wa Ndĩndĩ rĩ? Wĩyũria atĩrĩrĩ, Yes. ũinũkagia kĩ, ũgunĩkaga nakĩ? Ta rĩu nĩ tũrerwo haha he mũteti ũmwe from Western Kenya wetirie ciringi mirioni 900 nĩgetha asapoti Raila Odinga. Athire kwa Raila akĩmwĩra, mũthee, githĩ ndũrenda tũgũsapoti gũkũ gwitũ? Niĩ nĩ njokanĩrĩria andũ akwa na Wona mũndũ agĩcokanĩrĩria andũ, nĩ ndaramona marĩ andũ, One, aramona me nĩ mbia. mbeca, nĩ gĩthũkũmo. Akiuga atĩrĩrĩ, arenda mirioni magana ke kenda. Ĩĩ, akĩrwo ciume kũ, ciume kũ 900? Anga kwa Raila gũtiumaga tũthendi. Akĩrwo mirioni 900. Nĩ tume hau. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, yes, that is the currency of those politicians, mbia. Mbia. Asiasa, mwanasiasa ndũkacirie atĩ aramũcokania aigue nĩ mũramũnyita mbaru kaũndũ gothe akĩgweta. Nĩ ũrĩa nĩ mũrakaiũkia. kũmwendia. Rĩu egũcoka amenye ici nĩ mbia cigana. Aya, Kalonzo nowe ũregaga mbeca icio, arauga atĩ anakorwo nĩ andũ, akiuga ndangĩtuĩka compromised, eh? Akĩrwo atĩrĩrĩ, wa mũcionga, ndũnyite tũbeca tũtũ ĩ ũsupport, akiuga "A- niĩ mbeca icio cianyu ndigwĩka atĩa." Mũteti ũngĩ nake agĩkora o andũ aya anene, akĩmũra, ũrenda ngũsapoti, wa mbere ũnengere mirioni ta 500, ũcoke ũngũrĩre ngari njerũ nyua cioĩka campaign, zero mileage cioĩka campaign. Njoroge, andũ nĩ kwendio mendagio. Ta rĩu nona thaa icio tũtirorete rĩu gĩthurano gĩa 2027, ũngĩenda gũtura mbeca rĩu, anjia gũcokanĩrĩria andũ makume thutha. Makume thutha. Koguo ndũrarora andũ, ũyũ ũrona mbia. We wona ĩni We cokanĩrĩria andũ, cokanĩrĩria andũ hĩrĩrĩrĩrĩ, magĩrĩ magĩrĩ magĩrĩ, maumĩre maumĩre, we ũrĩinũkaga na mbeca. He mũndũ ũroririo kĩũria kĩu, arorio rĩu haha hathiaga atĩa, etagwo Ndĩi wa kwanyu Kiambu. Ĩĩ, Ndĩi, andũ mamwĩtaga D, no etagwo Ndĩi. Araugire atĩrĩrĩ, thome na Gĩthũngũ taũrĩre maitũ tondũ ndekũmenya maya. The first obligation of a government is survival and political stability. Ũndũ wa mbere thirikari yaingĩra yendaga gwĩka nĩ yambe ĩikare ĩ gĩtĩ-inĩ na ĩcoke kũgĩe na thayũ. The more the dynasties foment destabilization, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa me mbia, tondũ metagwo dynasties, manjia kuona matirenda ũikare gĩtĩ-inĩ wega, the more we will have to spend on political capital. Noguo ningĩ thirikari ĩyo, mũkana ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ahũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra andũ. If push comes to shove, na kũngĩũka rĩu nĩ gwatindĩkanwo biũ, a handshake is always an option. Na rĩu kũgeithania nĩ gũkoragwo kwĩ option. We will buy him with your money and you will get nothing. Tũkũgũra mũtongoria ũcio wanyu mwendete na inyuĩ mũkũinũka ũguo Ona moko matheri. Mũkũinũka moko matheri. Ũcio mwendete, ũcio mũramumĩra mũkoimĩra, nĩwe tũkũgũra. Ya inyuĩ mũkũinũka itherĩ, mũkũinũka mũtarĩ ona kĩ. Ũcio wa mũtongoria wanyu nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩwe tũkũgũra. Nĩwe tũragũra. By the way, is it easy kũgũra akenya kana mũtongoria wao? Mũtongoria nĩwe mũhũthũ. Mũtongoria nĩ agũrĩkaga na rĩu nake arĩ na ndũkamene mwaria njarie mwĩroreri, ici twacikora ngathĩti-inĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo kwĩrĩtwo. Na ngeri metumũragwo ĩhiũ. Na mũtumia ndoraga kwagethwo. Ĩĩ, hĩndĩ ya magetha. Mũtumia mũũgĩ. Ĩĩ, ndoraga, no mũtumia mũkĩgu nĩwe ũraga kwanjia kũgethwo. No tũthi page 3, icio nĩ tũtige kũrũria mũno. Tũtige kũnokorĩria, tũtikerwo ciũria. Page 3 nĩ ndeto But nĩ cina ndamaka, Kamau, na no ngũria rĩngĩ werĩ, he kĩndũ ĩtagwo pawn. Arĩa mathakaga ithako rĩa chess no makwĩre, na nĩ kũrĩ players. Player rĩ ahũthagĩra pawn na knights, o ũrĩa rĩciĩta. Niĩ I'm not a pro, no ndĩrageria kũheana ngerekano. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũhũthagĩrwo na nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũhũthanagĩra. Rĩu we wĩ Mũkenya ũranjĩndorera haha na ũrathikĩrĩria, kũringana na ciaca icio cia thũgũrĩ, tondũ ciĩkuo nĩ mbia icenjanagio rĩ, we nĩ ũgunĩkaga? Rĩu thaa ici nĩ ihinda rĩega nĩgetha agunĩke rĩ, anjie gũthondeka tũvunguvungu. No rikana hĩndĩ kweragwo warembo na Kibaki. Rĩu hau hanyu ũkamenya Kibaki tena. Ona no mwĩte rĩrĩ, warembo na Kabogo. One. Marĩ warembo na Kabogo. Aca. Metagwo atĩa? Warembo na Kibaki. Warembo na Acio Kibaki. nĩo njũĩ. Haya, rĩu thiĩ loko. A Kibaki tena. Rĩu thiĩ loko. Ya. Haitũ uge One. atĩrĩrĩ, twĩte atĩa rĩu nĩ Kwanyu nĩ Kiambu. Ĩĩ, gwitũ nĩ Uge uge wa matangi bila break. Ĩĩ, no uge ũguo. Ũthondeke. One. Rĩu na ũkamendia. Ĩni. Aya nĩ andũ nĩ na mendagio. wethiĩ ũmendie uge Ĩni. atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩ naya. Ĩni, na ũmenye atĩrĩrĩ, by the he kĩũria woria, reke ngũcokeria mũndũ ũmwe waugire, woria atĩ nũ ũkũgunĩka. Njoroge, nderirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe na ndikũmũgweta nũ, twĩ Kiambu, anjĩtĩte andũ tũnyue cai. Anjĩrire nĩ ũrikana tene nĩ kwarĩ slave trade. Ĩĩ, kwarĩ ngombo. Ĩĩ, nũ waheagwo mbeca, nĩ ngombo kana nĩ mwene ngombo? Nĩ mwene ngombo. Ĩni, slave owner nĩwe ũheagwo mbia, ti slave. Slave owner nĩwe ũrĩha ũrĩhagwo. Yes, nĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire wa Kiambu. Ndĩraigua 2013 nĩ ngwandĩkaga nĩ kwaheanirwo mbia, 2018 nĩ kwaheanirwo mbia, 2022 na ndĩi atwĩra nĩ mekũgũra nginya ũngĩ na gũtirĩ mũgwĩka. One tondũ thirikari nĩ ĩthũire gũthagathagio nĩ madynasty andũ. Tũthome cia page 3. Ici ciĩna kĩeha mũno, by the way. Nĩ itũra rĩa Kamĩrĩthũ, Limuru, Kiambu County. Poleni sana. Mũtino mũru mũno ũrekĩkire Naivasha ũranina famĩlĩ ya andũ 7. Mũtumia ũyũ wĩ haha aretwo Felista Njeri, aratigirwo atarĩ mwana ona ũmwe thutha wa ciana ciake ciothe ithatũ gũkua, ona mũthuri wake gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio. Nĩ mũtino mũru mũno wekĩkire harĩa, ndĩerirwo nĩ ha, harĩa maĩ mahiũ Naivasha, hakuhĩ na cukuru ũretwo High Peak, High Peak. Njoroge wa Gĩthĩnji, nyina wa anake aya rĩ aretwo Jacinta Waithera. Ena kĩeha kĩingĩ mũno, ona ndarahota kwaria. Atara atĩa gũthika anake ake na ciana ciao, arĩa marakĩmwĩtaga cũcũ. Nĩ ũhoro ũtigĩte itũra rĩrĩ rĩa Kamĩrĩthũ na kĩeha kĩnene mũno. No njũrie andũ a wendi mwega metĩkĩre kũnyitanĩra na famĩlĩ ĩno, ona kũmateithĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ na mahoya, ona indo, nĩgetha mahote kũhurũkia endwa ao. Nĩ aya mahurũkire. Njoroge, ũngĩrora paragraph 3, ta twĩre nĩa. Paragraph 3 rĩ, gwakuire Francis Mũturi wa mĩaka 42, 42, ama nĩ marika maitũ. His brother Peter Kirubi wa mĩaka 41 na George Ngugi wa 25. Na ciana ithatũ cia Mũturi. Nĩcio Fidelis Waithera wa mĩaka 15, Catherine Wanjiru wa mĩaka 13, na Vitalis James Kirubi wa mĩaka 7. Oho ningĩ nĩ harĩ mwana ũretwo Limuel Munyaka, ũrĩa nĩ mwana wa mũruti wĩra wa mũciĩ wa kũrĩa kwa mũturi ũgwĩtwo Hana Wanjikũ. Kana kau karetwo Fidelis Waithera rĩ, kararĩ form 2, karathomagĩra Uthiru Girls Secondary School. Catherine Wanjiru ararĩ grade 7 kũrĩa Rock Preparatory School, nake Vitalis James Kirubi ararĩ grade 2, cukuru o ĩrĩa Limuel arathomagĩra, cukuru ĩrĩa o hau hakuhĩ. Na othe marakuire thutha wa ngari ĩrĩa yamakuĩte, Toyota Prado, kũhũrana kĩongo gwa kĩongo na turera. Ndĩrenda ũrũgame page 3 hanini. Ngari ikĩgũthana kĩongo gwa kĩongo, nĩ hakoragwo na mahĩtia, nĩ mahĩtia ma ũtwarithia wa either ndereba ũrĩa ũngĩ kana we. Nĩ wanyita ĩtiguo nĩgetha mũgũthane kĩongo gwa kĩongo rĩ, ti gũcemania mwacemania, nĩ gũcemania mwacemania, koguo he mũndũ ũkũrĩte rĩni yake. Hau rũgongo he mũrutwo ũrakuire wa Alliance Girls, eh? Akuire January, ambirie akĩhĩa January 14, aretwo Georgina. Na kĩrĩa gĩtũma thome rũgano rũu, Kamau rĩ, anga mĩtino thikũ ici nĩ ĩramakia mũno. Nona mũirĩtu wĩtagwo Georgina akua rĩ, kumbe baba wao na twana twao twĩrĩ rĩ, makuire mamũtige kana na flash flood. Taigue mũirĩtu wetagwo Georgina atigirwe kana kanini mũno. Baba wao rĩ, taigue, with her death, tathoma the last paragraph ya first column, with her death. With her death, Georgina followed her father and the two siblings who had tragically perished in 2010 after their car was washed away by flash floods on the Narok Mai Mahiu Road. Her father died at the age of 32, while her siblings, a girl and a boy, were 8 and 3 years old, respectively. Georgina was just an infant at the time. Rĩu kũratuĩka ũyũ rĩ, arakuire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo a boiler explosion, kũrĩa Mombatha, where she was holding with her mother. Aya na arathomagĩra Alliance Girls. Oh, yeah. Imagine, mĩaka 10 mĩthiru, mũtumia ũyũ nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuriwe na ciana ingĩ igĩrĩ, na rĩu ningĩ mwarĩ nĩ akua. Pole Na mararĩ Mombatha gwĩkenia. Poleni sana. We Kamau. Tũrũgame karatathi namba 6. Andũ a mũng'ethanĩro rĩ, rĩu thikũ ici maretwo People's Loyal, eh? Opposition. Nĩ maraumĩria mũthenya wa ira na marera Raila Odinga na President William Ruto matige kũingĩrĩra ũmbi wa IEBC. IEBC nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo, na kũratuĩka andũ amwe mekĩrĩtwo kũu kwa IEBC wa gĩthĩnji rĩ, nĩ andũ a Raila na andũ a Ruto. Ta rĩu mũndũ Martha Karua araugire atĩrĩrĩ, na ndĩranyitire ciugo ciake, nĩ rĩu njokete gũthikĩrĩria ciugo na ngageria gũcirikĩra. Arauga atĩrĩrĩ, tondũ Ruto na Raila me mwena ũmwe rĩ, nĩ hekwenda hakorwo na mũndũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro ũramang'ethera, atĩ na rĩu Kalonzo agĩrĩire gũconsultagwo maũndũ megiĩ ũhoro wa mũng'ethanĩro. Ĩĩ. Thaa ici mũtongoria wa mũng'ethanĩro nũ? Thaa ici? Nĩ tũkoragwo Kenya? Anga gũtirĩ. Tũtikoragwo, eh? Abatiĩ gũkorwo e minority leader, tiguo? Rĩu nĩ hĩndĩ IEBC ĩrathondekwo, na kũratuĩka andũ aingĩ arĩa kũrathiĩ gũgĩkĩragwo andũ, ta rĩu kwĩ andũ matacotiristirwo, eh? Ũkagũithio na wĩ mũhĩtũku, nĩgetha ng'ania wa ng'ania rĩ, warang'ania ĩkĩrwo. Njoroge, kwĩna andũ mararutũrũrirwo matikona wĩra wa IEBC tondũ wa mĩrũgamo yao, nĩgetha andũ arang'ania mekĩrwo. Na ndauga arang'ania, ndigũkinde nĩ mũtikuanga icio nĩ mũĩ. Tũthi page 7. "I will not isolate you." Ũguo nĩ kwĩrwo atĩa? Ndikũmũtigania. Ruto assures Mount Kenya residents, inyuĩ andũ a kĩrĩma mũrĩaga rũcinĩ, mũnene wa bũrũri aroiga atĩrĩ, ndũkiuge ũrĩa aroiga. This government was formed by the people of Mount Kenya. Thirikari ĩno yombirwo nĩ andũ a kĩrĩma gĩa I'm Kĩrĩnyaga. not a fool. Ndirĩ kĩrimũ. Neither am I drunk. Ona ndikerũraga. To forget the contribution you made. Ndiga gũtuĩka atĩ nĩ ngũriganĩrwo ũrĩa mwandeithirie gũthondeka ĩno thirikari. President araugire ti mũkerũri ta Kamau, na ndariganĩirwo nĩ itemi rĩrĩa inyuĩ mwanyitire kũmũteithia gũcinda kana kũhotana. Ũguo nĩ aroka na nĩ okĩte gũtigĩra marĩa mwĩrĩire nĩ eka atĩa, nĩ amũrehera. Na araugire gĩkũyũ-inĩ gũgũkũra o ta kũrĩa kũngĩ gũgĩkũra. Na nĩ araugire ũhoro wa siasa ya mugawanyiko na ukabila yeye hatakiyo. Haya. Ambe ũtige kwehera hau, tondũ makinya kũrĩa na rumoro rĩ, ndirĩ ndona ũũ. Maramũkĩrirwo nĩ hundreds of boda boda riders. Nĩ ũronire nduthi icio? Ndĩracionire. Nduthi cirahĩtũka ndagĩka ta 5 ũguo itegũthira, nduthi nyingĩ mũno ciramamũkĩrire, na nduthi icio nĩ andũ kwĩrutĩra. Ĩĩ, hatirĩ mũndũ ũrahetwo na gatũ atĩ oke bara. Andũ acio a nduthi nĩ kwĩrutĩra kwao a kũrĩa kwa Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, mekwĩrutĩra mũno, makenete mũno. Ndeto icio ingĩ tũrakĩona, nĩ aragĩthire kũrĩa Nanyukie Town Primary, arahingũra kĩrathi, arathiĩ kũrĩa Nanyukie Junior Secondary, aranjĩrĩria ũhoro ũcio wa irathi. Ũhoro wa title deed, Njoroge, nĩ ũraiguire twerwo. Nake gavana Mutahi Kahiga wa Nyĩrĩ araugire atĩrĩrĩ, na Mutahi nĩ staunch supporter wa Gachagua. Ĩĩ, Mũtahi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkĩo ndakũra nĩ ngwendaga kũria ciũria ciake na njigue akenya mekuga atĩa. Ĩĩ, nĩ ndĩmuonaga wa Munyoro. Nyeri Governor Mutahi Kahiga, a staunch supporter of Mr. Gachagua, said they would remain in government. Cokera. Atĩ megũikara thirikari-inĩ so that the region gets development. Icio nĩcio ciũria nĩcio kĩũria ngũragia mũkenya. Ndamũria atĩrĩrĩ, haya, Mũtahi wa Kahiga rĩ, nĩ mũratawe mũno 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 wa Gachagua? Tũgĩciria hihi. Nĩkĩo ndakwĩranga ciaca tũticiũĩ, ithuĩ nĩ gwĩciria twĩciragia nĩ Tũgĩciria nĩ arata, ĩ, tondũ nĩ tũkĩmonaga hamwe. Tondũ araigire matiraima thirikari-inĩ. Ĩ, tondũ rĩu niĩ Na Gachagua rĩ, ndingiugĩra mũndũ mũrata Gachagua wake. ndũngiuga thirikari-inĩ. Na uga Gachagua thirikari-inĩ? Ah, Gachagua Kũringana nginya na mĩario yake, hihi tũkĩrora mĩario yake. Eh, tiga nĩ kũhagũrwo ahagũrirwo rĩ, ndũĩ nĩ kũhagũrwo ahagũrirwo, niĩ ngetĩkia ndarĩ thirikari-inĩ, oima na kĩama. No thaa ici ĩti kũhagũrwo ahagũrirwo. Githĩ Gachagua ndarĩ o UDA, kana nĩ oimire? Ai, kweli ndiakĩigua nĩ arehe kĩama kĩngĩ. Rĩu oka na kĩama na anĩrĩra kĩama rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ngauga nĩma nĩ aumire, nĩ athire, tondũ haha nĩ kũhagũrwo ahagũrirwo. Haya, Na rĩu no ũhagũrwo na ũregere kũu. Mĩario ĩno ya Mũtahi wa Kahiga rĩ, nĩyo ngũrĩtie. Rĩu Mũtahi wa Kahiga arauga atĩrĩrĩ, Matikuma thirikari-inĩ. Megũikara thirikari-inĩ. Ĩno nyama ndĩkũrĩo twĩroreire, Njoroge. Andũ matigũtiga atĩ makoya kahũtĩro ũguo makathiaga gũkũ Mamũthirĩkagie. Matũthirĩka ĩno tũkũrĩa twĩ ambe tiga nini, tondũ nĩ wega kũgweta arĩa angĩ mararĩ kuo icera rĩrĩ rĩa president. Nĩ kũrarĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, Kĩmani wa Icũng'wa, ũrĩa ũraugire president, meciria ma president me wĩra-inĩ, nĩ wĩra araruta, ti ũteti. Acio angĩ maraumagarĩtie mũthamaki wa bũrũri nĩ ma minister Julius Ogamba, ũcio nĩ wa Nĩ wa gĩthomo. Alice Wahome. Nĩ wa maĩ. Ĩĩ, Alice, ĩĩ, nĩ kwa Kana nĩ mĩgũnda? Alice nĩ mĩgũnda. Mĩgũnda, ĩĩ. Ũcio nĩ aneirwo mĩgũnda, nĩwe rĩu tũrĩũragia taitũ. Tũrĩo tũithuĩ twagĩrĩire tũtiagĩrĩire kũrĩa president aramacenjania nĩkĩ, nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũmenya kũrĩa marĩ. William Kabogo. Ũyũ nĩ wa gũkũ tũrutaga wĩra wa ICT, maũndũ ma ũkinyanĩria. Rebecca Miano. Rebecca Miano akoragwo ĩrĩkũ? Tourism. Tourism. Ũcio nĩwe wa gwĩka atĩ na arutĩte wĩra mwega ĩ. Ongereire mbia na agendia. Ndona ũrĩa andũ maroka Mombatha gwagĩrĩte mũno. Mĩano rĩ, anũrĩte bũrũ maũndũ magoka wega. Rebecca nĩ akĩruta wĩra. Ĩĩ ĩĩ, ũcio no ngathĩrĩrie tondũ nĩ ndĩrona ũrĩa areka. Sawa. Acio angĩ na Mũndũ minister Kagwe, Mũtahi wa Kagwe nĩ wa ũrĩmi. Nĩ wa ũrĩmi, ararĩ kuo, ĩĩ. Governors arĩa mararĩ kuo nĩ Cecily Mbarire, aya andũ amwe mwĩtaga wa Karinda na wa na Joshua Irũngũ wa Mũrata kũrĩa wakwa ũcio. Ĩĩ. Na ambunge a kũu ta Sala Korere, ũyũ nĩ wa Laikipia North. Jude Kagiri nĩwe woman rep wa kũu Laikipia. Nĩ mũrata. Wainaina Njoroge nĩ wa Kieni. Mathenge Maina nĩ DMM, ũyũ nĩ wa Nyĩrĩ taũni. Rahab Mũkami nĩ woman rep wa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Na Eric Ũcio wa Mũmbi nĩ mũmbunge wa acio Mathĩra. no arata onao. Mũcimo wa Mũmbi ndikũrigwo nĩwe. Nĩ ndĩmwĩtaga gũkũ na agoka na agacira. Anjĩraga, "Kang'ethe, maũndũ macio, Kang'ethe rĩ." Nĩ tũthiĩ, ĩĩ. Tũthiĩ back page rĩu. Twambe tũrũgame page 6, page 8 hanini, tondũ ndeto icio nĩ irahutia bũrũri witũ wa Kenya. No ririkana kwĩna No kwĩna nĩ ngũĩ. tũgũcikora ĩno ĩngĩ. Nĩ tũgũcikora ĩrĩa ĩngĩ, no kũhutia ngũhutia hanini, eh. Kũratuĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Sudan rĩ, kwĩna thĩna tondũ president wa kũu nĩ aikithĩtie deputy wake Kenya. Rĩu ithuĩ Ĩtagwo house arrest. Rĩu ithuĩ tũrokĩra hana bũrũri wene? Rĩu Raila nĩ atũmĩtwo kuageria kũiguithania kũgĩa na mĩario. Ai, ndĩroka wega mwena wa mwena ũmwe ndũraiga, ũraiga matirenda Raila. No atĩrĩrĩ, Njoro, bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda tũ tũ kwĩragwo atĩa, tũhĩnjio nĩ maitũ. Tũthingate maitũ. Ma kwene rĩ, kwene twagĩra kĩ? Nĩ thĩna Kamau, neighbor kuma angĩkorwo makĩrũa rĩ, neighbor. Ndwambe ũmerorere ũtakĩũĩ haro icio ciauma nakũ. Nĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ thakame. Rĩu anjia gũthi kwene kũrũa na ndwambe ũikare thĩ wĩyũrie nĩkĩ kũroranio kũrĩa. Taru nona bũrũri wa nona bũrũri wa South Sudan ũkorwo na kabira 74 makabira 74 no nĩ ũrĩ makabira merĩ manene mũno, Dinka na Nuer. Nĩ Nuer nĩyo ĩyo, na nĩyo ĩmwe nĩ ya Machar. Nayo nĩ Salva Kiir. Nayo nĩ Salva Kiir. Rĩu itanjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũkabira nĩ ũgathira? Ĩĩ, no ũthire angĩkorwo Tanzania nĩ gwathirire nĩ ũtongoria. Tanzania Ũtongoria tondũ gĩthurano kĩao nĩ kĩa mweri wa 10 nĩ tũkuona. Gũtikoragwo ũkabira. Nĩngũikia ritho. Ah, Tanzania kuna ukabila, ndugu yangu. Ni ujamaa. Hakuna ukabila Tanzania. Kũngĩ gũtarĩ ukabila nĩ Rwanda. Nona Rwanda? Rwanda ũngĩthuĩre mũndũ mũhutu kana nĩ mũtutsi, we nĩ wohwo. We umena mũndũ na kabira yake nĩ wathiĩ thĩinĩ. Gũkũ gwitũ, reke twarie ma, ũkabira ũreragwo nĩ atongoria, Njoroge. Nĩo mokaga kũhwip tribal emotions. Tathiĩ page 2 ya parenting nĩgetha ũcoke ũndware hau ũrenda kũndwara. Nĩ njũĩ ndũkwendaga kũigua hau mũno. Page 2 ya Ha atĩ parenting. ũkabira ũreragwo nĩ atongoria tondũ atongoria nĩ arata aku. Actually nĩ page 4, parenting. Nona Nĩo hau. makagĩrĩria nyũngũ ya ũkabira. What kind of a parent are you? Kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya aciari o gwakinyĩra nĩ mĩrerere. Nĩ kũrĩ andũ metagwo tiger parents. Reke tũmatarĩrie, tũtigũikara mũno. Tiger parents nĩ aciari arĩa they are seen as pushing their children to succeed according to the parents' terms. Aya nĩ arũrũ marenda mwana ahane ta mũciari. Kana mwana ahĩtũke gĩthomo ta ũrĩa we ahĩtũkire. Ĩtagwo acio metagwo tiger parent. Yeah. Akorwo ndĩ wakiri, mwana wakwa atuĩke wakiri. Hena ũngĩ wĩtagwo helicopter parent. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũyũ nĩ who takes over every aspect of the child's life. Ndarĩ kaũndũ akareka mwana wake ĩkĩre. Nginya mwana ndangĩhũrĩra nguo, mwana ndangĩĩkĩra ũndũ. Acha. Wĩ hau. Ĩ hau. Etagwo helicopter parent. Hena snow plow. Who removes obstacles to make life easier for their child. Nĩ maigaga ni mwana wakwa ndangĩrĩa thĩna ũrĩa ndarĩire. One. Metagwo snow plow parents. Hena free range parents. Aya nĩo marekagĩria ciana ciao great deal of freedom. Meke ũrĩa kwenda. Hena angĩ maretwo attachment or gentle parents. O nĩ makorwo marelaxĩte no makaiga limits. Ndĩna authoritarian parent. Waha nĩho ndĩ. Ũyũ nĩ wa gĩthũri. Ũyũ wa authoritarian parents rĩ, maigaga they set rules and say jump and the children respond how high. Yes, ũguo ndĩ hau niĩ. Authoritarian parents. Nĩ kũrĩ angĩ metagwo permissive parents. Ah. Ndĩrenda wĩthikĩrĩrie mũciari, we ũnjĩre wĩ mũciari mũthemba ũ. They don't ask much of their children. Neglectful parents nĩo aingĩ. Neglectful nĩ arĩa rĩrĩ they are uninterested in their children and unwilling to be active, to be an active part of their child's life. Ndarĩ shughuli na mwana. Ta rĩu he wĩho neglectful nĩ rũcinĩ wiki ĩno nĩyo ciana irahinga, ndoĩ kana ciana nĩ ithire cukuru, ndoĩ standard K ya kĩrathi kĩrĩkũ, ndoĩ kana nĩ mararĩire hwaĩ. Ndũ nĩ thoni atĩ mũciari ndoĩ mwana e kĩrathi kĩrĩkũ. Ĩni nĩ thoni nene mũno. Athuri aingĩ ũngĩmoria matimenyaga. No bithi marĩhaga no matimenyaga nginya mwana athomaga. Hena mũciari ũtoĩ kana ona mwana wake hwaĩ nĩ ararĩire, ndarĩ nde shughuli. He mũciari ũtoĩ gwakia mwana wake athire kũ. Acio nĩo maretwo neglectful parents na nĩ aingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ. Ũngĩthoma rũgano rũu nĩ rũgũkwĩra angorwo wĩ mũciari ũcio ndakwĩra wega waguo nĩ atĩa na ũru waguo nĩ atĩa. Nĩ ndakena nĩ kũigua authoritative parents are highly demanding while being highly responsive. Nao acio wa njĩra rĩ mekaga atĩrĩrĩ, tarĩu acio wa njĩra helicopter parents rĩ, tarĩu reke thome pro na con ĩmwe. Parents can be overprotective, which may save their child or adolescent from problems though they would not foresee, but children lack emotional resilience. Ciana nĩ ciagaga kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Being a child of a helicopter parent may lead to an inability to control behavior. Nona o ruothe nĩ ũrĩ mahĩtia maguo na mũnyaka waguo na ũritũ waguo. Tũthiĩ back page. Back page tũrĩkie na ngathĩti ĩno. Senators nĩ maratindĩka ministry ya kĩgĩna ĩrekererie mbeca cia cukuru ciringi bilioni 67. Ta menya ĩ macukuru ma matũire maharĩte rũhĩ maneo mbeca, naona rĩu tamu nĩ yathira. Ĩno nĩ tamu kĩ? Tamu 1 nĩ yathira. Rĩu tamu tũrathiĩ 1 tamu nĩ 2. Yathira. Thirikari ĩna thirĩ wa ciringi bilioni 7 ĩtamanete. Mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ, thirikari nĩ yarũgire na ciringi bilioni 60. Koguo mbeca iria ciothe mwarimũ aretia nĩ bilioni 67 kũrĩa macukuru cia capitation. Mũnene wa arutani anene a mathukuru ma secondary Willy Kuria nĩ ũheanĩte ũhoro ũcio, na maseneta nĩ maraugire nĩ megũteithia thirikari ĩrute mbeca icio nĩgetha mathukuru makĩhingũrwo tamu tu, thĩna ũyũ ũkoretwo kuo ndũgakorwo kuo. Nĩguo. Ndeto icio ingĩ, Njoroge, nĩ tũragiririo nĩ igoti kũhĩtũkĩra jaji ũretwo Chacha Mwita kũrĩhaga thirikari school fees tũkĩhũthĩra mũtambo ũyũ wĩtagwo eCitizen. Koguo mwana no arĩhe ũrĩa ararĩhaga tene. Ĩĩ, cira ũyũ ũratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũrataguo ndagĩtarĩ Magare Gĩkenyi wa kũrĩa Naikuru. Ũcio ũkoragwo e surgeon. Na Ĩĩ. njiguaga nĩwe wacokire hokio mũtata na gũtwara macira igoti. Ĩĩ, na ndahũmũkithagia no thirikari. Etagwo? Etagwo ndagĩtarĩ Magare wa Gĩkenyi. Wa Gĩkenyi arauga atĩrĩrĩ cira-inĩ wake na njanji aretĩkania nake. Ndũngĩnjĩ nĩ force kũrĩha na mũtambo ndĩhagio ciringi 50 na ndwanjũrĩtie kana hũthĩre mũtambo ũcio. Ĩngĩkorwo ndĩrenda gwĩtwarĩra bengi mbia ciakwa ngarĩhe. Ũrani force nĩkĩ hũthĩre mũtambo ũndĩhagia ciringi 50. Ehe. Na ndũkanjĩre atĩ ngũhũthĩra tigiti mũingĩ. Na ndũkanjĩre atĩ nĩ ngũhũthĩra mathaa gũthiĩ bengi kũrĩha. Reke niĩ ndĩtware bengi. Nĩguo. Tiga kũni force. Ĩĩ. Yeah. Nĩguo. He option. Tiga kũni force. Ciakinya Ndĩrenda kũu kũrĩ- bengi rĩ, Yeah. nĩ mũgũcigĩra kũrĩa mũgũcigĩra. Yes. Yes, you are right. Tiga kũnjĩra atĩ no ciringi 50 tu ngũrengwo. Onacio nĩ nyingĩ. Onacio nĩ mbeca. Ona korwo to 50 ndĩrarengwo kana nĩ igana kana hatirĩ kĩndũ ndĩrarengwo rĩ, niĩ ndarĩha thukuru, thiĩ thukuru ndĩ na akaunti yayo. Ndĩtingĩthiĩ ngĩrĩhe thukuru, Yeah. inyuĩ mũgĩre mbia gwĩ bengi. Yes. Na ndũkanjĩre atĩ akorwo mwana wakwa athomagĩra ta he cukuru ĩmwe ya public. Alliance. Alliance. Na tũikaraga Magumu, ugo magumu. Kinangobu. Kinangobu. Kuma Kinangobu gũka Kikuyu, tuge rĩngĩ nĩ ciringi 300. Gũka. Na gũcoka nakuo gũcoka na 300. Na mwana matatũ na gũthiĩ no mwana Angĩkorwo ngwenda gũka kũrĩhĩra cukuru rĩ, tiga kũnjĩra No kana mbia kacioya. Kuma Kinangobu nĩ kũrĩ bengi. Engineer atingĩaga. No mũno ithuĩ tũthiaga Naivasha. Kuma haitũ gũthiĩ Naivasha rĩ, tuge ciringi 200 gũthiĩ na gũcoka 200. Mau nĩ 400. Tiga kũnjĩra atĩ nĩ ndĩrathiĩ hathara ngĩrĩha 400. Ũndũ ũcio ũngĩ njanji araugire, nũ ũkoragwo na pini ya nyamũ ĩno? Itũmagĩrwo Pini ya ũũ. e-citizen nĩ ũkoragwo nayo. Itũmagĩrwo ũũ. Nũ wamũkagĩra mbeca ici twĩkĩraga kwa e-citizen? Kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũgoka kũigua ũkũrũ-inĩ? Wandĩkĩrwo message koguo ũkona wega nĩ Ndagũthikĩrĩria mũno ngĩthomaga no ndũ ciothe I can multitask. Nũ ũkoragwo na pin ya e-citizen. Yeah. Mũico mũico mbia icio irigagia nau. Nĩ tuorĩtio twĩ ya Kenya atĩ nĩ kũroka e-citizen tũrĩhage nayo. Nĩ muorĩtio ũhoro wa mũtambo ũyũ wa e-citizen atĩ nĩguo mũrĩrĩhagĩra, nĩguo mũrĩhũthĩraga kũrĩha motungata ma thirikari na no nginya, why is it a must? Na motungata maya rĩ ti marĩa ma ũrathiĩ gwa thirikari, nĩ matungata mangĩ ũreka ma gwa thirikari. To tarĩu kũrĩha thukuru ũrakĩrwo ũkarĩha e-citizen nĩkĩ? Ona gũthiĩ kuoya kĩbandĩ ndĩronire nĩ e-citizen, ona kwerũhia license nĩ e-citizen. Ĩngĩkorwo niĩ ndirenda. Icio nĩ njega tondũ nĩ indo cia thirikari, nĩ ngũragio haha kũrĩha school fees. Ona bithi akĩrĩ maũndũ ma thirikari Njoroge. Aca nĩ warĩha thukuru, hena mũndũ ũngĩ ũrarĩha. Hena mũndũ ũngĩ ũrarĩha. Yes. Rĩu njanji araugire atĩa? E-citizen ĩno tũtikũmĩhũthĩra. Ona tũtiũĩ nĩ yaũ. Haya. Tamba tikire tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratũria kĩũria. Ĩroria. Mwĩroreri ta screenshot kĩũria gĩkĩ kĩrorio kĩa ngathĩti ya The Standard. Na kaya nĩ magĩire ũrũme ĩ. Mwĩroreri we ũratwĩrorera ta mbewe screenshot ya tũrenda kuona kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ kĩũria ĩroria. Nĩ kĩũria rai. Nĩ tũgũkuonia tũgĩcokeria kĩthomo tũikĩrie. Thengio Ken wa Mũthĩthi nĩ wandirikania atĩ political brokers never go broke. Political brokers never go broke. Ndũngĩhara wĩ broker yote. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, sukuma Jet X juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kanjĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami Wanjirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na to mburoti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũka ngũtware. Karibuni Amco. Asante, asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ Ndĩia. Mburoti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Maku mwana waku kumera na makamera tene kana macereirwo iyo ikoragwo ĩ genetically controlled, koguo nĩ genes ciaku na icio ndũngĩcigarũra. Anjĩra nĩkĩ kĩũru na Kinjal kuma rũcinĩ we ndarĩ arauma rumu yake ona cai ndarĩ aroka kũnyua ndamwarĩria aranjokeria na ndarahingũra mũrango nĩkĩ kĩũru? Nĩ maũndũ mangĩ nĩ mabataraga ũkorwo wĩ serious mũno makanyabu. Ndakora atĩrĩrĩ ũcio mũndũ matingĩkorwo nake niĩ mwenyewe ndĩ muoyo. Twĩ rĩera-inĩ. Nĩ wageithio. Ken Tams kũrĩa Thika araiga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mwangenia. Ona nĩ anga ndĩgũgĩcaria andũ manjĩtage Warembo na Ken Tams. Ũngĩcoka njĩra nĩ egũthondeka ya kũrĩa Embu ĩ, atĩ ĩtage wa Super na Ruto. Kũrĩa Embu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau Alan aranjĩra atĩrĩrĩ, tũtige kũrengana ngeithi. Tũtingĩrengana ngeithi. No wandĩka he kĩũria aranjĩra ndĩyũrie na nĩngwenda kwĩyũria ona gĩkĩ rĩu ndĩreyũria take. No nginya twĩrore, no nginya tũthiĩ gĩcicio-inĩ twĩrore. Twĩrore ithuĩ tũrĩ ta a Kenya. Twambe twĩrore ithuĩ twĩ Wanjikũ, atĩ tũraikia maitho, tũramba kũrora ateti aitũ, twĩyũrie kana ithuĩ ũguo nĩguo tũhana. Is it a reflection of us? Ndeciria nĩ mweke ũcio tũtonete. Nĩ kanya hihi mũndũ agĩte ga kũrĩa? Ũngĩkona rĩ, warũma nene kana hanene. Aingĩ nĩ kanya kau magĩte. He kiugo agweta, we vote our reflection, not ideology. Tũvotaga mũndũ ũrĩa ũraiga maũndũ marĩa tũrenda kũigua, ti mũndũ ũreka maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka. Tũtagĩkorwo na ideology Kenya, akĩrĩ mũndũ tũbuataga. Tũtagĩkorwo na atĩ ũũ nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo kĩama kĩrĩa kĩna mũrũgamo ũyũ nĩkĩo. Tũtikorwo na ideology Njoroge, tũtirĩ na twĩtĩkĩtie kĩ harĩ ũteti witũ, tũbuataga mũndũ. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ũgũkora ta rĩu ũngĩaria ũru wa Rigathĩ wa Gachagua, kwĩ mũndũ wendete Rigathĩ egũkũrumia agũthĩ ũhane njenga. Ũngĩaria ũru wa Ruto kwĩ mũndũ wendete Ruto, ũkũhũrwo mũno nĩ bloggers. Ũngĩaria ũru wa Raila kwĩ mũndũ wendete Raila, ona no akũkore haha studio akũhũre. Ũrogweta Uhuru wa Kenyatta ũru kũrĩ andũ arĩa mamwendete. He mũndũ ũngĩ kwa andũ gũkĩra gatũndũ, ũkũhũrwo mũno. Nĩ andũ twendete kana nĩ maũndũ marĩa mekaga? Nĩ andũ twendete. Okay. Haya, Kenya nĩ tũbuataga mũndũ ũcio. Ũcio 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 ũcio. Yangi tũikie irima. Tũtigakĩmenya twĩ irima. Atũikire irima twĩ irima. Tũtirĩ kĩrĩ atĩ mũcimamo wa nĩ kĩama, ĩgũtetera kĩama. Ta ũrĩa wonaga South Africa kana US. Gũkũ nĩ mũndũ ĩtagwo atĩa, kaũndũ kau getagwo atĩa? Ideology. Irũngũ wakwa ũgĩtandirikania gũbuata mũndũ. Occult. Anga personality kĩũndũ ta kĩu ũguo, yani nĩ mũndũ. Yeah. Ona by the way, mũteti wa Kenya ndakona wĩra mũritũ. Bata no kuga tu ũrĩa andũ marenda kũigua. Ti gwĩka ũrĩa andũ magĩrĩire gwĩkĩrwo. O kuga ũrĩa andũ marenda kũigua. Nĩguo ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩ, mũthenya wa mũthenya ũrĩa president iyo nĩ aririe na andĩki a mohoro, na mĩario ĩmwe aririe nĩ ĩra challenge. Challenging nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũnene watwĩra ũũ, no ithuĩ tũrona kũhana Nĩ ũũ. arakarario. Na ti wega hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ekuga ũndũ, mũthenya ũngĩ ningĩ gwatuĩka tiguo. No menya rĩu hararehe thĩna rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo facts. Nĩ ngathĩti nĩ thiĩte kĩndũ gĩtagwo facts checking, tondũ rĩngĩ atĩrĩrĩ, atĩ president nĩ aigire atĩrĩrĩ, nĩ ara nĩ tũrendia macani kũrĩa Sudan. Hau hanini tu, Njoroge, ti ngathĩti ngũrutaga Oh, mahĩtia. I get Ngathĩti what you're saying. ngathĩti ndĩrandĩka ũrĩa ĩraigua. Ndirĩ na thĩna na ngathĩti, ndĩ na Oh, thĩna na okay. rĩrĩ, president au nĩ ũguo ũmũthĩ, ningĩ rũciũ gũgatuĩka tiguo. Yeah, it's Hau very wrong. hena Ithuĩ mbica ĩyo tũkarigwo, he's ndĩroka speaking kĩndũ wega. gĩtwo half truths. Half truths, hena ndeto icio imwe araria rĩ, ciacoka ciĩkĩrwo mizani-inĩ rĩ. Yeah. Either andũ arĩa mataraga president nĩ maramũhĩtĩria, makamũhe mataro matarĩ mega, kana nĩ meciria makwa maya, akorwo ndataragwo. Kana kĩũria kĩngĩ, mentoring yake na ĩrĩa ngathĩti ĩyo kana ithuĩ ũrĩa twĩ rĩ nĩ tofauti, Tondũ tondũ ta araiga we rĩu nĩ rĩ- aramenta Ndĩndĩ Nyoro, no andũ a Ndĩndĩ Nyoro maimĩra maraiga atĩrĩrĩ, Maugire nĩ maheni. Ũramũmenta atĩa na nĩ ũramũhũra? Ũramũmenta atĩa na nĩ aratunyirwo gĩtĩ gĩake kĩa ĩtagwo atĩa? Ũguo nĩguo ngathĩti ĩyo. Ũngĩtunyithia mũndũ atĩa gĩtĩ? Nĩguo marauga tini andũ arutwo mũtikandokere. President, ũngĩtunyithia Ndĩndĩ atĩa gĩtĩ, ũcoke uge nĩ ũramũmenta? Njoroge, ũngiuga atĩa mũndũ nĩ menta? Tuge nĩ ta mwana wa mũndũ. Mentor nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ ũkũrũngaga. Ũrakũrera. Gũkũrera. Ũngĩkora Ona atĩa nĩ nĩ gũkũrera. ũrandera, nĩ ũrandera, no nĩ ũranyarira, no itwarane. Mũreri wa mũndũ no atuĩke mũmũnyariri. Rĩu aratwĩrĩte ũhoro wa macani Sudani, nao maumĩra ihenya mũno. Marauga ĩ ithuĩ ona hatirĩ kĩndũ tũrenda kuma kwanyu. Kuma March 11. Nĩ meikarie Kuma nao. March 11 nĩ nĩ 3 weeks, 2 weeks ago. Rĩu ona nĩkĩ tũrarĩ kuo atĩ kũmaiguithania ũyũ mũnyite? Ĩno nĩ kũu nĩ South Sudan, ĩno nĩ Sudan ĩrĩa nene. Oh, gwĩ Sudani igĩrĩ. Gwĩ Sudan nene na nini. Sudan nene ya Khartoum na ĩno ĩngĩ ya Juba, South Sudan. Rĩu nĩ waigua nĩ maconora mũnene wa bũrũri. Yes, no ndĩ gũconora conora kana ithuĩ tuwe wauga. Rĩu rĩ, nake arakiuga kwa nĩkĩ nĩguo ndauga andũ aya mamũtaraga kana ndatarĩkaga ĩ tondũ ma Njoroge wĩ president ũkiuga ũndũ arabu Rũciũ koneka ndũna tiguo araugaga. Akawa ũndũ mũru mũno. Ũndũ wĩ gĩconoko mũno. Nĩkĩo ngathĩti ĩroria atĩrĩrĩ, president, kaĩ wa maheni, kaĩ wĩ Nĩ wa tũthiĩ maheni? kwa Ndĩndĩ Mũrang'a page 6, tondũ andũ a Kĩharũ, andũ a Kĩharũ, nĩ ũĩ wa Kĩharũ? Kĩharũ, kĩharũ ndikĩrĩ andũ aingĩ. Ta njĩra ũmwe wao. O no ũyũ ũrarĩrĩrio kĩrĩ mũrata wakwa. Ũrĩkũ? Ũyũ rũgano nĩ rwau. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Yes, he's my Wa friend. kũrĩa Kĩharũ. Ndingĩmũkana niĩ. Ona niĩ ndingĩkana Ndĩndĩ Nyoro. Yes, I Nĩ can't. ngũmũmenya. I can't. Na nĩ njũĩ kanda ĩngĩ ya Kĩharũ ĩtagwo Richi. Na nĩ njũĩ Mwangi Joshua wa Gaturi. Gaturi ĩti Kĩharũ. Ĩni. Rĩu andũ a Kĩharũ maraugire aca, ndũratũrerera Nyoro, nĩ gũtũhũrĩra ũratũhũrĩra mwana witũ. No na mũtigane nake. Ũngiuga atĩa nĩ ũramũrera na nĩ kũmũhũra ũramũhũra? Ĩĩ, nake mwendwa ndimũrĩu mũmbunge wa Gatanga arauga atĩrĩrĩ, niĩ na Ndĩndĩ Nyoro tũrĩ athiriti ĩmwe. Ndĩndĩ nĩ aheaga ndeto na ndarĩ handũ anjĩrĩte arateithio nĩ president gũtarwo. Kumbe Ndĩndĩ mahĩtanĩirie rĩrĩ, nĩ ciaumĩra ndeto. Ndĩndĩ nĩ mahĩtanĩirie na president atĩ tondũ Ndĩndĩ nĩ erĩtwo asapoti Gachagua aingatwo. Ndĩndĩ akĩrega, arega kĩrwo rĩu gĩke ũguo. Ndĩndĩ, umekataa hiyo, sasa fanya hivi. Mheshimiwa Ndĩndĩ, leta watu ya Murang'a au wabunge ya Murang'a, hata kama hamta support, wewe huta support, kuja nao. Lakini leta hao watu yote ya Murang'a watoe huyu jamaa. Ndĩndĩ akĩrega, kĩrega maũndũ mau mothe, nĩkĩo ara atĩ areheririo. Ũndũ ũcio ũngĩ, ona mwena wa Gachagua ũrĩa ona guoya na Ndĩndĩ ti atĩ mamwamũkĩrĩte. Ehe, tondũ nĩ marona Ndĩndĩ is hatching a strategy to chart his own political path. Ndĩndĩ na gacĩra arathondeka gake gatarĩ kwa Ruto na gatarĩ gwa Gachagua. One nĩkĩo ona akirire, ndaugire Gachagua nĩ mũru na ndaugire Gachagua nĩ mwega, ndaugire nĩ gwekwo wega, ndaugire nĩ gwekwo ũru. Ndaikirie kura na ndasapotire arĩa maramĩikia. Ona ndaririe mĩario ĩyo, ndarĩ aria, akirire ki. He is charting his own political path. Path. Na Kamau, ndĩreciria atĩrĩrĩ, ta gũkũgĩa na another third force, tiga third force, fourth force. Force icio ciothe rĩ itirĩ na Cirendwo. mahĩtia tondũ twĩ bũrũri wa democracy. Nĩ ciũke ciĩ karibu sana, Njoroge. Ona Kiambu ndĩakĩiguire he ũngĩ wĩna force yake. Kiambu. Ĩĩ, ũraregister kĩama. Ngũrie, mũthuri kana mũtumia? Mũtumia. Ĩĩ, Kiambu gũkĩrĩ na atumia aingĩ. Ĩĩ, tiguo ndĩkĩo ndauga. Itanakiuga nĩ ũrĩkũ. Yeah. No Kiambu hena mũtumia ũroka na kĩama gĩa ũteti. Kũratuĩka atĩrĩ, deputy president wa kerĩ wa bũrũri Rigathi Gachagua rĩ, nĩ anjĩtie kwĩra aikari a Mount Kenya atĩrĩrĩ, matigetĩkĩre gũthondekwo ciama ingĩ gũkũ Mount Kenya, akiuga atĩ ikahũthĩrwo nĩ Ruto kũgayania kĩrĩma. Nĩ mawoni make. Ĩĩ, tiguo ithuĩ, tiguo akiuga. Nĩguo, macio nĩ mawoni he kaũndũ ndageri kũririkana kariganĩire, kaba ingĩrandĩkire handũ kaũndũ ndecirĩtie gũka kũmwĩra, no ndarikana nĩ nguga kariganĩire kaũndũ kega mũno nĩ korire. Ndĩkũgeri gwĩciria nĩ ka mũndũ ekaga atĩ aririkane ũndũ ũngĩriganĩrwo. O, no ũnyue kahũa kana wambe mũndũ ambaga gwĩka atĩrĩ, njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũririkana rĩ, ũrarĩha na nĩkĩ ũrekaga kaũndũ kau. Ũngĩamba ũririkane nĩ kũ ũrarĩ na nĩkĩ ũrekaga rĩ, mũndũ ageragia kũririkana. Nĩguo. Nĩ wate nginya cabi ona cianora. ũracaria na ciĩ haha, ũcaririe no ciĩ haha. Ndĩrageri gwĩciria kaũndũ kau karũkĩte wega ma. Reke ngũrie, nĩ kaũndũ kegiĩ mũndũ ĩ? Nĩ kaũndũ kegiĩ icera rĩrĩ rĩa president. Haya, kũrĩ Ũguo andũ arathiĩ. kana mũndũ? Kũrĩ andũ. Haya, kũrĩ andũ rĩ, nĩ andũ akũ? A Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ kana? Agĩkũyũ. Koguo nĩ in general. In general ũguo arathiĩ akĩaragia, tondũ ndĩrokire ngĩcoka wĩra hwainĩ rĩ, ndĩrokire ngĩmũthikagĩrĩria, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ararĩ na rumoro ake, nĩho ndĩraiguire na rumoro Nyĩrĩ handũ hau ũguo akĩarĩria andũ, he kaũndũ araugire na ndĩrona kau no tũrĩre. Ĩĩ. Tũrĩ Agĩkũyũ. Ĩni nĩ niĩ ndimũhithaga harĩa hena indo. Ta tiga ndarikanaga nĩ nguga page 7 rĩ, Mũturi Justin arauga atĩ bũrũri ũrathwo nĩ jeshi. Nĩarekire kĩrĩa gĩtagwo handing over. Ihenya ihenya kwanja atĩ kwanja erĩtwo aneane Friday. Oye, erĩtwo tũkĩrĩkia kwanĩrĩra ũkorwo ũneanĩte. O cabi cia obici. Akiuga rĩu gũkĩneana atĩ ndagĩbatara tũnũti twa Ona wabici. nĩngĩoete nginya kompyuta yakwa. Ĩ, mũtireke narĩ ngĩoe kagoti gakwa nyume. Ona kahũa nĩ njiguaga itonga ici nĩikoragwo na kahũa na handũ ha gũthondeka kahũa. Njoroge, hĩndĩ ĩrĩa jeshi yaumire bara rĩ, yaumire kũhĩtũkĩra watho wekĩrirwo thĩinĩ wa Kenya Gazette. No kana hĩndĩ ya Gen Z jeshi nĩ maumĩrire. Jeshi nĩ maumĩrire. Nĩgetha watho ũcio nĩ ũbatiĩ kũdigazetwo, ndũrĩ Tondũ thaa ici ũrĩ wadigazetwo. Ĩni, so in case thaa ici kũngiumĩra kaũndũ o gothe, Jeshi no imĩre ĩtegũtinda ĩgĩeterera gwĩtwo. Ĩni, tondũ watho ũrĩa ũrĩ oho ndũrĩ weherio, wagĩrĩirwo ũdigazetwo nĩguo kĩo mũturi ũraigua akiuga military in charge. Haiya, ĩna. Mũngiumĩra mũke maandamano ta ma hĩndĩ ĩyo, jeshi ndĩrabatara mbunge kuga moimĩre, no kumĩra mekumĩra. Tondũ watho ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie. Ĩni, ũrĩ oho. Yani gazette notice ĩyo nĩ active. Yes. Haya. Rĩu kwagĩrĩirwo yambe ndigazetwo. Ĩni, na ambunge marehe thĩna mũno ũndũ ũcio ũndigazetwo nĩgetha jeshi ĩhorere kũrĩa kambĩ. Tathi page 16. Wambui wa Nyũtũ nĩ okire. Ndirĩ sure, ndirĩ sure. Page 16, ngĩona mũkĩaria. Commissioner wa Mbui wa Nyũtũ. Page 16, unshaken Ruto storms Mount Kenya amid political tensions. Unshaken Ruto. Ndarainaina, ndaramakio nĩ ũndũ atĩ angaki angaki. Unshaken Ruto storms Mount Kenya amid Ashike nĩ political kuga ndaramaka, ndarainaina, nĩ kũrarĩ na mũhuhu atĩ kana nĩ kũreragwo atĩrĩrĩ, atĩ president ndangĩũka kĩrĩma kũringana na ũrĩa kĩrĩma kĩhiũhĩte. Rĩu egũkũ na egũkũ nginya Jumamothi. Jumamothi nĩguo agakorwo agĩthiĩ kũrĩa Kiambu na kũndũ guothe. Niĩ ndegwire o maendeleo, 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 na tuachane na siasa ya chuki, mugawanyiko, ukabila na hasira. Icera rĩa president no rĩrathiĩ na mbere hau mwena-inĩ. Njoroge rĩ, mũndũ ũmwe gũtiga 2,200,000 gwake bedroom. Haya, 2.2 million man, kandũ membia atĩa, Kamau? Ĩ, andũ me mbeca, we nĩwe wagaga. 2.2 gatika nyũmba? Nĩ haha Kilimani agagĩtiga gwake bedroom 2.2 million, agatiga hau bedroom mbeca. Mũirĩtu wa wĩra rĩ, ĩ Akehiũhĩria nacio. Akona tũthendi, akoya na akoimĩra natuo. 2.2. Ĩ, rĩu mũirĩtu nĩ aranyitĩkanire thikũ 4 thutha wa kũiya mbeca icio. Aretwo Flavia Mũhonja Anaya, waire 2,200,000 kuma bedroom ya mũmwandĩki. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 29, aranyitĩkanire kũrĩa kaunti ya Kakamega, kũrĩa arehithĩte. Mamũnyita mamũhihinya kidogo rĩ, nĩ arathire aramonia 700,000 arahithĩte gwa cũwe. Cash. Ĩĩ. Aracoka aramatwara South B. Kũndũ gwĩtagwo Fuata Nyayo area. Icio ingĩ irawoneka. Kũroneka 800,000. Ira arahithĩte nyũmba ĩrĩa we akomborete. Rĩu ta rĩu ũyũ rĩ. Tarora tuone ũrĩa arekire nacio. Aya 2,200,000 rĩ, 700 aramba arathiĩ ahithia gwa cũwe. Na 800 rĩ, arathiĩ arahithia kũrĩa akomborete. Icio nĩ 1.5. Aracoka ararũmĩrĩrwo nĩ DCI. Nginya kũndũ gwĩtagwo arakorirwo ahithĩte kũ? Arahithĩte kũ? Arahithĩte na kũrĩa kwa sister yake na kũrĩa Maraba Kakamega. Athire akĩhitha gwa sister yake nĩkuo aranyitĩirwo. Rĩu ndĩreyũria haha atĩrĩ Njoroge. Rĩu ta rĩu haha borithi rĩ, no morio ũyũ mwene mbeca nĩkĩ arekana na mbeca nyingĩ ũguo nyũmba? Nĩkĩo ũrĩa ngwendaga kũũria. 2.2 million. Nĩ ciake ararĩ nacio nyũmba. Mũndũ no orio. Kana nĩ ũrĩa ũkwenda na mbia ciaku? No njũrie ataaramu a kĩwatho. Andũ a kĩwatho ingĩkorwo na nginya 1 billion nyũmba nĩ mahĩtia? No twĩrirwo no ĩmwe nĩ yaingĩha 1 billion wone toro atĩa ciĩ nyũmba. Ona no ũkindĩrie hau. Angĩkorwo nĩ ũrahota kũgĩa 1 billion no nĩ ũmenyerete kũgĩa mbia. Njoroge twarie ma ũtige 1 billion nyũmba. Nĩ ndakĩrigwo 200,000,000. Kwanyu ikinũ no ũhote kũmuramura ici ngathĩti? 2 million ona no itige nyũmba. 2 no ũtige ti nyingĩ. 2 million? 2 million kaĩ wikendi ĩmwe tũhũthĩra mbia cigana? 2 million ti mbia nyingĩ. Ndauga 1 billion ũtige ikinũ no ũhote kũmuramura ngathĩti haha. Kamau, show me your God. Atĩ 2 million ti mbia nyingĩ? Ti nyingĩ ũguo icio. Icio kwĩ andũ mena cio. Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ arakĩnyitirwo. Rĩu nĩ egũkĩneana ici ingĩ kũrĩa irĩ. Kũiya ti kwega. Na stealing from an employer nĩ kĩndũ kĩũru mũno. By the way nĩ ũkuohwo. Tondũ we wĩna ũhetwo mwenye stealing from the employer rĩ, ũhetwo nginya cabi na ũkaheo nginya kwĩhokeka. One. Kũiya ti kwega. Reke twĩtĩkĩre ũguo. He pastor ndona page 18 ĩ. Ũranyitirwo nyamũ ciĩtagwo fetish items. Nona hau igũrũ brief hau igũrũ biũ. Fetish. Fetish nĩ kĩĩ? Nĩ ta rĩrĩ. Nĩ ta ciĩtagwo ndũ. Ithitũ. Ararĩ na ithitũ. Police in Chonyi, Kilifi County have arrested a self-proclaimed pastor with a piece of bones, brownstone-like substances, and suspected fetish items. Police believe the pastor, na gekĩrwo tũthũrũbĩ, used the inanimate object for their proposed magical powers. Intimate. Kiugo nĩ intimate hau. Ti inanimate. Kiugo nĩ intimate objects. To recruit followers, especially women and children. Kiugo nĩ intimate. Mũtungatĩri wĩna ithitũ aranyitirwo kũrĩa Kilifi. Na indo ingĩ cia gũthumbũra andũ mĩĩrĩ yao. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mahĩndĩ rĩ nĩ matwarĩtwo for forensic analysis. Tũthiĩ back page nĩgetha kaira wanyu twokĩte. Na nĩ andũ na nĩ acirika monete mũtungatĩri ũcio wao rĩ ena tũkĩrĩa haya. Ndiũ kana wĩna ũndũ ũngĩ twĩra. No tuone page ĩno ya mathako, page ĩno ya mathako rĩ, ũmũthĩ kwĩna ngucanio ĩtagwo Merseyside Derby. Ĩno nĩ Liverpool na Everton. Derby Kamau, derby ĩno nĩ ĩmakagia andũ aingĩ tondũ ũtiganu wa kĩharo kĩa Liverpool gĩtagwo Anfield na kĩharo kĩa Everton ĩkoragwo arĩ mita 500, mita 900. Koguo nĩ ta hanaha. Mita 900. Mita 900, reke tũrore handũ andũ mekũmenya mũno. Nĩ ta kuma rĩrĩ harĩa mũkawa wa Blue Springs ũthiĩ nginya Safari Park. Ĩĩ. Ta hau mita Ona ti nginyu no korwo nĩ ngĩru kilomita 1, no nĩ ta hau. Ta hau ũguo. Yani kĩharo gĩkĩ nĩ muonaga gĩkĩrĩa. Rĩu nĩ timu ciĩ ũthũ mũingĩ mũno, nĩkĩo wĩragwo wĩ Liverpool, town ĩtagwo Liverpool. Town nĩyo ĩtagwo Liverpool. Ũragio you are either blue, Everton, kana red. Nĩyo Liverpool. Ũmũthĩ nĩ maragĩcemania ũmũthĩ ũtukũ na nĩ ngucanio ĩkorwo ĩkĩrorwo mũno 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 thaa 4 cia ũtukũ. Liverpool magĩthaka na Everton. Asante sana. Tuko hapo rĩu ndiũ kana wĩna tũmessage tũigana ũna kaira No tuone arĩa mheshimiwa marauga. Na nĩ ũgũbatara tũmaĩ. Ndĩrakwĩra rĩu homa ĩthirĩte ũgatigwo na kanyamũ getagwo rĩrĩ karũheo koru ka irritating, no ndũ ndũngĩgeka. Onako no gegũthira nĩ kwa hinya wa Ngai. Kamau Gerard nĩ atũgeithia mũno arĩ kũrĩa Kerio Valley, arĩ kũrĩa Kerio Valley. Thank you, asante sana Kamau Gerard, mageithie mũno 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 na umere good morning na matindie wega. Thank you brother, umĩte o kũrĩa Moro agathiĩ Kerio Valley o gwetha nyũmba itũ nĩ yethagĩra Njoroge. MC Karanja wa Mariamu arauga ngwetereire mũno mũno ngathĩti ĩyo ya The Standard, na nĩ twagĩmwĩra ũrĩa kĩũria kĩrĩa aroria kĩa kaĩ president arahenania. Kĩrĩ kĩũria kĩrorio nĩ a Kenya. Ĩĩ. Harĩa YouTube no ndĩrerorera ĩ. Ĩĩ, na andũ Maroiga maratheka, andũ atĩ- manjũria atĩrĩrĩ, kamwere ya milioni 2 nĩ tũnini. Ĩĩ, ti nyingĩ. Ĩĩ. Gũkĩ mũndũ wĩna cio. Nĩguo nĩ kũrĩ no Yeah. kũrĩ mwananchi wa kawaida rĩ. Anomo mwananchi especially gũkũ kũhana kĩ mũhuko thikũ ici. Yeah. Mũndũ wĩna milioni 2 ndũgathake nayo. Ĩĩ. Ĩĩ. No kaĩ Njoroge reke ngwĩre. Ĩĩ. Kaũndũ kamwe menyete kanyu Agĩkũyũ. Ĩĩ. Mugaga ti kwega hĩndĩ ciothe. Mũgĩkũyũ akuoni handũ araona mbia. Magĩkũyũ maugaga no tũretha, no kũgiginyana, no wĩra tu, no tũretha, no ndagakwĩra rĩu ũka tũrĩe nĩ ndĩronire. Atũraga Ti kwĩra no aingĩ. ndĩracukuma. One, no ndĩracukuma, Na ĩĩ. ngari nĩ agũrire mbetiri One, njerũ. one. Hĩndĩ ĩyo na rori 8 no ndĩracukuma no ndĩratindĩka hĩndĩ ĩyo rĩ mena kahũra na gũkũ kĩthioko agĩtinĩrio mburoti. Eh. Eh? Yes. No ndagakwĩra atĩrĩrĩ ũka rĩu tũrĩe. Aca. Aca. Ti mũtugo witũ. Mũgĩkũyũ enacio augaga ndarĩ. Nĩ ũramenya ũguo? Ona gwĩ kũru. Augaga ndarĩ. Ũrĩ wakora metha ya mũgĩkũyũ njohi ĩiyũire metha igũrũ. Metagia kamwe kamwe. Ekaga ũũ. Kamwe. Acoka agoka akauga mwĩre thengiũ. Eh. Eh, mwambie asante. Na nĩwe wĩhĩtia. Eh. Nĩgetha marigainie ciene. Mecirie kũgũrĩrwo agũrĩrwo. One ekaga mwĩre thengiũ. Oh. Ĩni. Mwambie asante. Eh, mwĩre asante. Gathira ageka ũũ. Na nĩo maobservaga. Gĩtindaga nao. Ndĩrenda Akĩrĩ andũ aitũ. Nĩ ithaa rĩa thaa 2 gũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre. Eh. Gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Ken Wambũrũ wa Imara Lands wĩ ũmemerekia mũrĩhĩre kuma thaa 2:20 ũguo nginya thaa 3. Asante na niĩ twĩna commissioner wa Mbui wa Nyũtũ tũrore ciaca ũrĩa cikaire. Nĩguo nĩguo. Ene? Eh. Kamoja. Kamoja. Eh. Thank you, mwambie asante. Na ndakigua kũrĩa angĩ waigaga kũrĩa angĩ maigaga vile tulivyo. Ah, yeye ni mũndũ arandĩkirwo wĩra ira. Eh. Ũrenda kwĩhonania. Eh. Lakini chuma ya zamani. Eh. Eh. Chuma ya cia tene nĩ Eh. kĩwĩre. Nĩ kamwe. No mũndũ enda kũganwo. Eh. Na mbathi na kũganwo nĩ kũra, ndũkanathiĩ handũ wĩganithie. Ũgĩkana no Heana kĩganwo kĩndũ- mũno ti ndũrĩ sawa. Heana kĩndũ na ũhoti waku no ti ũganwo. Rĩu acio a kwĩganithia nĩ macokaga thutha-inĩ magacenjia. No mũtugo wa mũgĩkũyũ nĩ gũkira. Tondũ oĩ karĩ ngoro Gatiĩyumbũraga. Gatiĩyumbũraga. Tũraugaga no aragiginyana na hĩndĩ ĩyo ma. Eh. Yeah. Nĩ ndona. Katũrĩkĩrie hau mwambie asante. Asante. Kau nĩ gekũrĩa. Mwambie Asante. mwĩre thengiũ. Mwambie asante. Eh. Asante. Mwambie asante. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩ kĩgima. Hũthĩra miririta 10 cia Emaron harĩ rita 20 cia maĩ wona ndariri cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 278 hash no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Igego rĩa right na left matwaranage. Rĩatigwo thutha nginya handũ ũkore rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ rĩamera kana rĩrĩa mekũriganĩtie to nginya hakorwo he ha mbere ona no ũkore nĩ haha ũguo. Ũkore rĩu maya nĩ mamera mothe na hau nĩ harũgwo na he mangĩ mamera hau thutha. Mwana ũcio mũrehe thibitarĩ na ihenya mũno. He kĩndũ kĩhingĩirie igego rĩrĩ na magego mau nĩ hinya mũno makorwo matirĩ ho, nĩ rĩa mũno. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe rĩ, nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ nĩ makuonaga makona tondũ wĩna wathe rĩ, anga nduĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku, mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ, ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie, tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndũkanamene na ndũkanetĩkĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eĩtĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njuma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩciũ mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Good, nĩ ũhoro mwega atĩa mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ũhoro wa magathĩti nĩ twarĩkia tuma na Njoroge wa Gĩthĩnji ngathĩti ngene rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Nĩ tũgũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ twakorwo twa na mũgeni tũkĩrora ũrĩa maũndũ maikaire bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa studio ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra commissioner wakiri Wambui wa Nyũtũ kuma kũrĩa county ya Murang'a. Nĩ mũtongoria na nĩ mũndũ mwĩthĩ nĩgetha tũkĩũranie twĩha na tũrorete kũ. Maoni maku mwĩroreri nĩ ma bata na nĩ ma goro mũno kũhĩtũkĩra 22488 na mũndũ wĩna yaka waru no amĩhũthĩre kũheana woni ona kana kũũria kĩũria o gĩothe gĩkoniĩ ũrĩa bũrũri witũ ũikaire ihinda-inĩ rĩrĩ. Commissioner Wambui wa Nyũtũ, geithĩka rũcinĩ my sister na karibu sana Inooro TV. Nĩ kwega mũno Kamau. Nĩguo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete. Amũkĩra ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Kwĩna andũ aingĩ mandũmĩire message manjĩra geithia governor. Nĩguo. Na manjĩra nĩ makwendete mũno. Asante. Na nĩ ũraruta wĩra mwega wa kũ-inform andũ na kũmahe ũgĩ. Tondũ ũgĩ ndũthiraga, no nginya ũthiĩ na mbere na kũwongerera o mũthenya. Na kũwongerera. Thengiũ mũno, ndamũkĩra ngeithi cia andũ aitũ a Murang'a. Thengiũ mũno na niĩ no ndĩmwendete. Kuma gũkũ gũgĩtwo Gatanga tũthiĩ nginya Maragwa, Kĩharu, Mathioya, kwĩna Kĩgumo. One kũu guothe. He rũĩ rũrũ rwĩtagwo rũĩ rwa Cania. Rũrũ nĩruo mũhaka wa Kiambu na Murang'a. Na Murang'a. He rwĩmbo rũinagwo anga rũĩ rwa kĩ nginya rwa kĩ. Nĩngũthikĩrĩria rwĩmbo rũu wega nĩgetha ndĩrũmenye. No Murang'a kwĩ njũĩ nyingĩ anyway. Kwĩna mbura, nĩ kũraura kwanyu? Ĩĩ nĩ kũraura na andũ nĩ mahandĩte na rĩu nĩ gũcokereria maracokereria. Nĩkĩ mũno kĩrĩmagwo kwanyu Wambui? Gwitũ haswa mũciĩ kũrĩa Maragwa nĩ tũrĩmaga mbembe na mboco na marigũ. Ũngĩenda marigũ Kamau niĩ no ngũrehere tondũ maihũire gwitũ mũgũnda. Ma kũrinda, ma kũruga. Mothe. Mothe. Kwĩ angĩ marĩmaga plantain, kwĩ angĩ marĩmaga gacukari, kwĩ angĩ marĩmaga marigũ maya ma kawaida ma kwĩrua. Places ingĩ Murang'a nĩ kũrĩmagwo macani, na kũndũ kũngĩ bado no kũrĩmagwo kahũa. Kwĩ kũngĩ ta Makũyũ marĩmaga maembe na macungwa. Koguo Murang'a tũrĩ andũ arathime. No he Murang'a nyonaga tarĩ maita merĩ. Kwĩ Murang'a gũkũ ũguo rĩu wa Kĩgumo, gũkuhĩrĩria Aberdare, kũu kũrĩa kwĩ heho na nĩ green. Ona Gatanga gwĩ kũndũ kwĩ heho mũno, especially kũrĩa kũrĩmagwo macani gũkoragwo na heho. Na he kũrĩa Kĩanda. Kũu nakuo nĩ kũmaga. Ĩĩ, gwĩ kũmwe kũmaga. Rĩmwe mbura nĩ ona nĩ yagaga kura. Kũu rĩ nĩkuo kũrĩmagwo matunda, maembe, macungwa. Ĩĩ. Yeah. Good. Rĩu we ũkĩrora rĩ, tondũ kũrĩ mũikari wa kũndũ gũkũ wa Mbũi wa Nyũtũ rĩ, nĩwonaga arĩmi aya ta magunĩkaga, ta monaga kĩndũ nakĩo gĩkĩ kĩao gĩa kũrĩma? Ta rĩu hĩndĩ njĩrĩga Mũrang'a harĩa hetagwo atĩ harĩa nĩ Kaharatĩ, handũ hendagio Kaharatĩ. marigũ hau ũguo. Ndĩkwanyererwo mũno nyenderio marigũ na ndamagũrĩire indo cia mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ mamenyire. Ũrĩmi ũyũ wa kwanyu rĩ, wĩ ta mũikari wa Mũrang'a, kuma gũciarwo, gũkũrĩra kuo, ũgathoma, nĩwonaga andũ magunĩkaga? Reke njuge andũ nĩ magunĩkaga, no magunĩke makĩria. Tondũ kũgunĩka rĩ nĩ atĩ nĩ mahotaga gũtwara indo ciao thoko na makendia. Na nĩ ndĩronire program ĩrekwo nĩ thirikari ya Murang'a County ya kũgũrĩra andũ ta rĩu matunda macio, makendia on their behalf. No kũgunĩka kwa mũrĩmi kũrĩa kũngĩkorwo kwa maana nĩ value addition. Atĩ kũngĩkorwo na kĩndũ ta Murang'a Creameries ĩrĩa yoyaga iria rĩa mũrĩmi wothe, ĩkarĩa add value, ĩkarĩ packet na ĩkendia mbeca nyingĩ, mũrĩmi no agunĩke makĩria. Kũngĩkorwo na kĩganda kĩa juice ya maembe kũrĩa Makuyu, atĩ andũ magetha maembe, matikũgetha na ũhoro ũcio ũthire, mekũgetha maembe mau kana macungwa mau mahihinywo, mendio meta juice, mũrĩmi nĩ ekũgunĩka makĩria. Kũngĩkorwo na ũhoro na wa kwendia mbembe ta rĩu tũngĩhota kũrĩma na maĩ, tũkendagia mbembe ciĩ mĩkohoro handũ ha gweterera ciũme nĩgetha twendie rĩrĩa kila mũndũ arendia mbembe o icio, tũngĩkorwo na more value. Ĩĩ, koguo program nĩ igũbatara cirehwo cia kuongerera value kũrĩa macinani, nĩgetha mũrĩmi aka make the best kana akagĩa maciaro marĩa maingĩ angĩhota. Nĩguo. Akona umithio kuma gwĩ kĩo gĩake. Ĩni. Na rĩu tondũ president akĩrĩ kwanyu rĩ, nĩ hĩndĩ aragĩcera gũkũ Mount Kenya rĩ, ndiakĩona korwo wewe mũcabara-inĩ ũcio, icio nĩcio point iria ũngĩmũhe. Korwo ndĩ hau, icio nĩcio point ingĩmũhe. Na reke njuge andũ nĩ akenu tondũ kwĩragwo mgeni njoo mwenyeji mwenyeji apone. Apone. Atĩ mũgeni ũka nĩgetha arĩa maikaraga kũu meke atĩa? Mahone, mahone, magunĩke. Ĩĩ. Nĩ tũraigua maũndũ maingĩ mũno president arerĩra andũ, na ũrĩa niĩ njũĩ kana ũrĩa ndĩrerirwo nĩ andũ njũke njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ aikari a Mount Kenya, kana njarie aikari a gwitũ mũciĩ kana andũ a Murang'a, mangĩenda maũndũ marĩa merĩirwo mĩaka 2 mĩthiru mambe mahingio tũtanerĩrwo maũndũ mangĩ, tondũ thirikari wĩra wayo nĩ service delivery. Thirikari ndĩrutaga biacara, thirikari ndĩkoragwo na wĩra ũngĩ tiga wa kũrutĩra mũingĩ wĩra, na kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩ kũhakikisha atĩ okorwo andũ marabatara maĩ ma kũrĩma rĩ, ta project ciambĩrĩirio nyingĩ mũno nĩ thirikari ĩrĩa yahĩtũkire cia maĩ ma kũrĩma rĩ, okorwo andũ nĩ merĩirwo maĩ ma kũrĩma rĩ, nĩ maheo maĩ ma kũrĩma. Na project ĩgathira na ĩkoneka nĩ yathira na ĩgoka ĩka hand over to the community. I wish trip ĩno nĩ ya president gũthiĩ kwĩra andũ nĩ ndamwĩrĩire barabara ĩno nĩ ndĩku, ĩyo oyai, nĩ ndamwĩrĩire project ya maĩ ma kũrĩma, ĩyo project nĩ yathira na no mwambĩrĩrie kũrĩma na maĩ mahingũrwo na andũ mambĩrĩrie kũrĩma, nĩ ndamwĩrĩire thoko ĩyo, thoko nĩ ndĩku. No ũhoro ũyũ wa gũ keep promising nĩguo ũratũma andũ maikare matarĩ akenu, tondũ Kamau ũngĩkorwo na mũndũ o mũthenya akwĩragĩra kĩndũ, o mũthenya agakwĩrĩra kĩndũ, rũciũ nĩ ngakũhe, nĩ njigĩte mbeca na nĩ ngũgũtũmĩra, no mbeca icio itigũkinyagĩra rĩ, kana ũhoro ũcio ndũhingaga rĩ, ndũngĩkorwo wĩ mũndũ mũkenu. Kwaria mũndũ ũcio ndangĩgũkenia. Ĩni. Mũndũ wĩranagĩra o kwĩranĩra na ndarahingia rĩ, ndũngĩkena nĩ ũndũ wake. Ndũngĩkena. Yangĩkorwo mũndũ ũyũ araga kũhingia nĩ tondũ wa itũmi ciĩho rĩ, itũmi Ta irĩkũ? cironeka rĩ, ta rĩu nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ, matiakũrire economy njega, economy ndĩkoretwo ĩ njega, kwarĩ COVID, kwarĩ haro mabũrũri mangĩ. Tũraremwo nĩ gweterera nĩkĩ economy yagĩre nĩgetha ciĩranĩro ici ciothe meranĩire ituĩke cia kũhinga? Commissioner wa Mbui. Wĩra wa mũtongoria rĩ nĩ gũbanga, o ta ũrĩa wĩra wa mũtumia mũciĩ rĩ nĩ gũbanga nyũmba yake. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩona atĩ mbeca iria ũronaga, tuge ũrarĩhagwo ngiri 20, na ngiri icio 20 nĩcio cia gũbanga kĩrĩa gĩkũrĩo mũciĩ, ciana igũthiĩ thukuru atĩa, ũkũhũthĩra mbeca irĩkũ gũthiĩ kũgũra indo cia gũthiĩ kũrĩma mũgũnda na maũndũ ta macio. Mbeca icio ingĩnyihanyiha, ta rĩu wĩkore wĩna ngiri 15 handũ ha ngiri 20 rĩ, ũkũnyihanyihia program, ũrore atĩrĩrĩ, ciana ciakwa he mũthenya ndĩcirugagĩra cabaci, no cabaci to nginya marĩe ũmũthĩ, mekũrĩa gĩtheri, nĩgetha hote kũiga mbeca ici njĩke atĩa, kaũndũ kangĩ kena kĩũndũ umithio. ũngĩ. Koguo mbeca ibangagwo ũrĩa ihana, Kamau. Angĩkorwo mbeca nĩ cianyihire rĩ, tũtiĩrwo atĩrĩrĩ, twĩna birioni 100, na ici birioni 100 ikũhota gwaka bara ĩmwe, bara ĩyo yakwo nĩ ĩrĩkio. Twĩna birioni 100, na mbeca icio ikũhota gwaka demu kana irrigation project ithatũ kana inya. Cige ũndũ ũcio Na ĩyo ũgekwo. Ũgekwo na ũkarĩka. ũkarĩka na tũka move on to the next chapter. Tũtigũkorwo na tũ project tũingĩ tũnuthu. Tũingĩ tũtararĩka. Ĩyo first of all nĩ wastage of public resources, nayo nĩ kuonania ndũrĩ na bata na kũrutĩra mũingĩ wĩra. Na thĩna ũrĩa mũnene tũrona nĩ atĩ andũ arĩa mararuta wĩra, aingĩ ao makĩrehe project kana makĩranĩra project kana magetha project iria marenda kũrehe, mararora kĩrĩa o megũikia mũhuko handũ ha kũrora mũingĩ ũgũteithĩka nakĩ. Hau hena thĩna mũnene mũno. Ta rĩu project ĩno ya SHA, korwo andũ marorire kana arĩa marĩ mahusikĩte, korwo marorire ũrĩa mũingĩ ũgũteithĩka na kũgĩa quality health care kana ũrigitani mwagĩrĩru, korwo ũguo nĩguo mambĩrĩirie kũrora, tũtingĩrĩ na mathĩna maya twĩ namo. No marorire atĩrĩrĩ, system ĩno ya SHA rĩ, kana ya NH, ndiũĩ nĩ SHI kana nĩ SHA. SHIF, SHA. SHA nĩyo Nĩ nyina wa SHIF. Shisha SHIF, project ĩyo rĩ, korwo marorire mũndũ ũrĩa ekũrigitwo na ũrĩa egũteithĩkĩra thibitarĩ-inĩ rĩ, tũtingĩrĩ na mathĩna maya twĩ namo. No rĩu marorire mbeca iria megũikia mũhuko magĩthondeka system. Nĩguo ũguo na njĩra nguhĩ, Commissioner Wambui wa Nyũtũ, ũratwĩra mũteti agĩthurwo kana mũtongoria ũyũ agĩthurwo, na by the way nĩngwetha tofauti ya mũteti na mũtongoria, ethaga ũrĩa we kũgunĩka, ti ũrĩa mũingĩ ũkũgunĩka. Ti ũrĩa mũingĩ ũkũgunĩka. Nĩ kũrora the end. The end nĩ harĩa mũico, handũ ha kũrora nĩ ũbataire kũrora the means and the end. Ũrenda kũ achieve kĩ mũico? Okorwo kĩrĩa ũrenda kũ achieve harĩa mũico gĩtirateithia mũingĩ rĩ, project ĩyo ndĩbataire gũthiĩ na mbere. No makĩnjĩraga na gĩthũngũ atĩ the means will justify the end. Na angĩ makauga the end will justify the the means. Means. Rĩu rĩ, mũingĩ rĩ, mũingĩ, niĩ ndĩ ũmwe wao rĩ, ona we ũrĩ oho rĩ, na mwĩroreri rĩ, mũingĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa rĩu? Mũingĩ ũbataire kũ demand from the leaders, andũ arĩa mathurĩtwo, although aingĩ ao matiĩrĩkaga, ma criticizwo, marathiĩ kũhũra ngari ciene makĩrumanaga, makĩgiragia andũ gwĩka event ciao. Mũingĩ ũbataire kwaria na leaders yao, na leaders wĩra wao nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wethurire kũingĩra mbunge kana kũingĩra senate. Nĩ gũthurwo. Nĩ gũthurwo athurirwo. Nĩ kura itũ. Kura yake ĩmwe ndĩngĩamũkinyirie Nĩ kũu ma. mbunge. Mũingĩ wageria kwĩra atongoria tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, no thiĩ ũkinyĩrie president rĩ, marathiĩ makamwĩra the opposite na makamuonia ũrĩa andũ marĩ akenu. Andũ ti akenu, tondũ rĩrĩa kũrakorwo atĩ gũtirĩ na political stability, kana gĩsiasa gũtirĩ stable, tondũ andũ me disgruntled na ti akenu ona hanini nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Na kĩrĩma nĩ ũkũririkana kĩarakarire makĩria, nĩ kĩambĩte kũrakara tondũ tũ project tũtiĩkagwo, no marakara matuthũkire rĩrĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua a impeachirwo. Ĩyo nĩ kũrehe political instability, tondũ rĩrĩa mũtongoria athurwo na igũ hau gĩtĩ-inĩ rĩ, we ũramũruta nĩkĩ na tiwe wamũthurire wĩ ika? Secondly, ne atongoria matirathikĩrĩria mũingĩ. Ũrakora andũ rĩu thikũ ici nĩ kũrĩhwo mararĩhwo nĩgetha mahote ku attend rallies kana mahote gũthiĩ mĩcemanio ya atongoria. Mararĩhwo nĩkĩ? Ĩ tondũ mũtongoria ũyũ ndarenda gũthikĩrĩria ũma. Mũtongoria ũngĩenda gũthikĩrĩria ũma kana gũthikĩrĩria maũndũ marĩa matarakenia andũ a kĩrĩma rĩ, abataire ambe arũgame harĩa Keno thoko-inĩ, athikĩrĩrie atumia acio mendagia hau, mamwĩre mathĩna maitũ nĩ maya na maya na maya na maya na maya. Acoke aume hau athiĩ harĩa Makũyũ athikĩrĩrie aikaria hau, acoke aume hau athiĩ kũrĩa Murang'a taũni na bara ũtabangĩte atĩ nĩ ngũthiĩ harĩa mũthenya mũna na andũ aya nĩo mago ũkamoimĩrĩra. Acio ũcio nĩwe Wanjikũ. No aya angĩ tũrona magĩtwarwo harĩa thukuru-inĩ kana magĩtwarwo hall, acio nĩ andũ mahetwo mbeca na nĩ wega tondũ tũrakena tondũ at least nĩwakĩona andũ nĩ gũkũnunga kanyama na tũindo ta tũu. Thengiũ Commissioner Wambui wa Nyũtũ. Nĩwagweta ũhoro wa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, ũhoro wake kũingatwo. Nĩ ũraiguire ndũmĩrĩri ya president akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa iyo, na akauga atĩ Rigathĩ etĩtie birioni 10, ũhoro wĩgiĩ Rigathĩ kũhĩtania na atongoria arĩa angĩ, kũgayũkania andũ, ndarĩ mũndũ maraiguana nake. President agĩũkĩra ha thutha wa Rigathĩ gũkĩeherio nĩ ambunge arĩa akĩhĩtanĩtie nao, meragwo nginya mathiĩ gwake magaturia maru. Tũngĩambĩrĩria harĩa mwaka wa 2012, the current president arĩ deputy wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na mwaka wa kwambĩrĩria mwaka wa 2017 gũka mwaka wa 2022, president mandaiguanaga na mũnini wake, no nĩ amũimpeachire. Aca, ndamũimpeachire. Nĩkĩ? Tondũ arĩ mũtongoria mũgĩ na nĩ mũtongoria mwĩnyihia na nĩ mũtongoria ũĩ gũthikĩrĩria na kũũmĩrĩria mũndũ. Rigathĩ wa Gachagua akĩimpeachwo rĩ, twerirwo atĩ nĩ mũndũ corrupt, nĩ mungumania. Nĩerirwo maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmirwo impeachwo, na macio nĩmo tũĩ marĩa matwĩrire hĩndĩ ĩyo. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua impeachwo na nĩarairie na nyũmba cia mohoro rĩ, nĩamerire atĩrĩrĩ, nĩ ndahetwo birioni 2 njeherere gĩtĩ gĩkĩ, ngĩcirega, ngiuga niĩ ndikweherera gĩtĩ tondũ nĩ ndĩraria ma na andũ matirenda gũthikĩrĩria ũma ũcio. Rĩu haha twacoka gũka kwĩrwo atĩ nĩeraga mbunge mathiĩ mamũturĩrie maru rĩ, na nĩkĩo ara-impeachirwo rĩ. Haha tũrokire kwĩrwo nĩ etirie birioni 10 rĩ, na nĩkĩo ara-impeach. Haha twoka kwĩrwo thutha-inĩ. Koguo acio mamũ-impeachire no mangĩmenya the main reason ĩrĩa yatũmire mamũ-impeach, tondũ matũheire kana matwarire kũrĩa mbunge, na nona mũndũ agĩtwara indo kũrĩa akoragwo under oath, ũkoragwo wĩhĩtĩte, na mĩhĩtwa ĩyo ti mĩhĩtwa mĩnini. Koguo marenda gũtwĩra mashtaka mau kana thitango icio matwarire mbunge na senate cia kũmũ-impeach ciarĩ cia maheni, na ici marauga thaa ici nĩcio cia Makamau. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno ingĩkorwo. Koguo nĩo moĩ nĩkĩ gĩatũmire meke ũguo. Haya, he handũ hau kabere Commissioner Nyũtũ ũkugĩte atĩrĩrĩ, ona ndĩrathiĩ gwĩta senator. He handũ ũkugĩte andũ kũhũra ngari ciene. Kaĩ kwĩna ngari cihũrĩtwo? Ĩĩ, kwĩna mũrata wakwa MCA wa kũrĩa Gatanga, Kariara, Mheshimiwa Gĩcobe, mũthenya wa iyo, mũthenya wa Sunday, ngari yake nĩ yahũrirwo na agĩkĩra post social media akiuga nĩ oĩ nũ wahũra ngari yake na nĩkĩĩ gĩatũma ahũre ngari yake, tondũ ndarenda kwĩrwo ũma ũrĩa ũtariĩ. Na andũ arĩa mahũrire ngari ya Mheshimiwa Gĩcobe nĩ moĩkaine na nĩ monanĩrĩirio. Waheshimiwa Senator Joe twarĩ hau, Mheshimiwa wa MP wa Gatanga wa Kirimũrĩu arĩ hau, Mheshimiwa Gĩcobe na MCA angĩ aingĩ marĩ hau, na makĩmonia nginya mbica, makĩonia thigari nginya mbica, makĩmera ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩwe wahũranga ngari ya Mheshimiwa Gĩcobe. No ũrĩa thigari ciekire nĩ kũrekereria andũ acio nĩ ũndũ wa pressure from above. Koguo ũrĩa tũrona na atongoria a thikũ ici nĩ atĩ matirenda kwĩrwo ũma na matirenda gwĩka maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda. Mũthenya wa About 2 weeks ago nĩ ndathiaga kũrĩa Kĩnyona gũtwarĩra aikari a kũu, especially atumia arĩa akũrũ, thigũkũ ya Easter, ona okorwo ndĩagĩkinyĩte. Na indo icio ndahetwo through the Wambui Newton Foundation nĩ mũndũ wa wendi mwega, ngĩkiuga reke ndwarĩre andũ a kũrĩa Kĩnyona. Ngĩthiĩ gwĩka event ĩyo rĩ, Cibũ nĩ arũgamirie event yakwa. Nĩ aregire hema yambwo na akĩrega itĩ cigwo hau, twaikarire nyeki-inĩ, no nĩ twagĩkenire tondũ twarĩ sawa. Chifu arega- Augire augire, atĩ nĩ aheo orders from above, tũtibataire gwĩka igongona ta rĩu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Cibũ, nĩ tũrokire obici yaku iyo na tũragũtarĩria nĩ tũroka na ũretĩkĩra na ũrauga ona nĩ ũgũka, no rĩu he thimũ ahũrĩirwo akĩrwo igongona rĩu rĩtigũthiĩ na mbere. Na niĩ ngĩkiuga angĩkorwo mũndũ nĩ mũndũrũme kana nĩ kĩrĩ, nĩ oke arũgamie igongona, na ngĩthiĩ na ngĩruta wĩra wakwa. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, andũ nĩ marageria kũ misuse power, no marame misuse tondũ me desperate na nĩ mararigwo ũrĩa mangĩka, makona rĩu no ma resortire to violence. Nĩ tũrona ikundi nyingĩ ikĩhũthĩrwo kũnyarira andũ, kũnyarira individuals. Ta rĩu rĩrĩa kwarĩ na trip ya mũnene wa bũrũri gũkũ Nairobi, kwĩ atumia mahũrirwo, magĩtunywo indo ciao, magĩkwo maũndũ moru ma magigi. Haya. No tũtionire any action ĩkĩoywo kũrĩ andũ acio, na nĩ maroneka video nĩ moĩkaine. Koguo angĩkorwo gũtirĩ action ĩroywo kũrĩ andũ arĩa mararuta wĩra ta ũcio rĩ, nĩ kũmaanisha atĩa atĩ andũ acio mararuta hinya wao kũrĩ kĩ? Kũrĩ atongoria arĩa matarĩ na bata Rĩu na rĩ, mũingĩ. Nĩguo wauga atĩ thimũ ci orders from above, no above nĩ kũrĩa matu-inĩ kana kwĩ above ĩngĩ? Kwĩ above ingĩ. Ĩĩ, andũ a kũrĩa macinani nĩ moĩ, no Cibũ augire nĩ orders from above. Haya, we wĩ commissioner kũrĩa gwa kũrora nginya mĩarĩrie ya andũ, ũhoro wa ngũĩ na kĩ gĩothe. Maũndũ macio nĩ mũmoete kana? Maũndũ macio nĩ tũmarorete, na ithuĩ tũroraga maũndũ ma mĩario mĩario tu, no ti ciĩko. Mĩario. Oh. Ũhoro wa ciĩko ũhetwo DCI. Ĩĩ. Nĩ mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ. Ngũĩ. Koguo rĩ, nĩ tũmaheaga nĩ tũmatũmagĩra marũa tũkamera kwĩna maũndũ maya marathiĩ na mbere na no marehe ngũĩ bũrũri-inĩ. Marorei, no matihotete gũkorwo makĩrora. Rĩu we nĩ wekire igongona rĩaku, no nĩ kwarĩkĩrĩire wega, gũtiarĩ- Gũkĩrĩkĩrĩra wega, ĩĩ. Okay. Yes. Haya, no nĩ tũronire no uga atĩ rĩrĩa president arĩ Nairobi, rĩu thaa ici president akĩrĩ Mount Kenya, ira ararĩ Laikipia na ararĩ Nyĩrĩ, na ndinona ta aramũkĩrirwo ũru. Ndinona ta kũrarĩ nyanake icio. Ĩĩ, gũtirarĩ. Niĩ ndĩronire atumia mekĩrĩte kĩrĩa nguo cia ũgĩkũyũ, atumia aingĩ mũno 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 mũno. Na nĩkĩo ndakwĩra, Kamau, andũ nĩ akenu tondũ mgeni njo mwenyeji apone. Rĩu ta kwanyu Mũrang'a rĩ, tondũ no kũrĩ gĩũkwo rĩ, korwo wĩ mũcabara-inĩ ũcio, korwo wĩ hau rĩ, nĩ ndĩrona nĩ arathiĩ kũndũ aka introduce andũ rĩ, ta rĩu rĩngĩ nĩ ũkũ introduce commissioner. By the way, wonire wĩra ũyũ hĩndĩ ya thirikari ĩno kana ĩyo Hĩndĩ ĩngĩ? ya thirikari ya Uhuru. Oh, aya, we wĩ wa hĩndĩ ya Uhuru. Koguo ũrorete kũrĩkia. Ĩĩ, ndorete kũinũka and I'm happy. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ũrutĩte wĩra mwega, nĩ tũgũka harĩ legacy yaku. Korwo wĩ hau heo kanya ga kwaria, ũngiuga atĩa? Ingĩkorwo ndĩ hau Mũcabara-inĩ ũyũ wa mũcabara-inĩ president, ũyũ, ingĩra mũnene wa bũrũri atige kũhenio nĩ atongoria arĩa matarathikĩrĩria mabataro ma andũ arĩa mamũthurire. Ingĩmwĩra athikĩrĩrie mũingĩ, tondũ agĩthurwo nĩ erĩire andũ maũndũ maingĩ mũno, na andũ nĩ marauga over promising and under delivering, atĩ nĩ watwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, no marĩa ũrehete nĩ manini mũno. Koguo expectation cia andũ, tondũ meragwo nĩ kuma bottom gũthiĩ up, ciarĩ nene mũno kana ciarĩ nyingĩ mũno. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ harĩa Keno warie na atumia acio makwĩre mathĩna mao nĩ marĩkũ. Haya, ingĩthiĩ harĩa atumia acio meke no ndĩmorie rĩ, tondũ nĩ njũĩ we waneka ũguo rĩ, tondũ Mũrang'a nĩ kwanyu rĩ, na ndeciria to Keno tu nĩ ũragweta Keno Nĩ mũno. kũndũ guothe, no kũheana example, tondũ rĩrĩa rĩngĩ okaga kĩrĩma-inĩ rĩ, ambagia Gĩthũrai, agathiĩ harĩa Keno, agathiĩ kũrĩa Makutano. Akarũgama Karatina ũguo ũguo, agathiĩ Nyĩrĩ ũguo, athiaga na bara akĩaragĩria andũ othe. Haya, andũ No rĩu acio tũronire arathire direct nginya kũrĩa State Lodge, arabu the following day arathiĩ kũhingũra akĩrĩguo kĩrathi. Areka ona kũrĩa kũngĩ. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, na kũu kũngĩ nĩ tuonire agĩthiĩ bara, kũrũgama bara kwari, tondũ kũu nĩkuo andũ matarĩ mobilized nĩ atongoria marĩ. Aya ti andũ metirwo hau nĩ mheshimiwa moke mendie nyeni, aca. Acio nĩ andũ mendagia nyeni na itũngũrũ na nyanya o mũthenya hau. Koguo acio nĩ andũ legitimate, na ũcio nĩwe Wanjikũ. No aya angĩ maratwarwo kĩrathi harĩa thukuru-inĩ, makerwo maine na maugĩrĩrie rĩ, acio mahetwo agenda nĩ atongoria aya. Koguo the real person ekũrĩa ground. Andũ acio me ground, arĩa commissioner Wambui wa Nyũtũ warĩtie nao, nĩ marerira? Nĩ ũramathikĩrĩria ũguo kũigua andũ aya nĩ marerira hihi nĩ ũndũ wa gũthura thirikari ĩno? Aingĩ ao nĩ marerira, na marerira tondũ o ũguo ngũkwĩrĩte gabere, maũndũ marĩa mothe merĩirwo, maingĩ mamo, Kamau, ona ũmwe matirĩ delivered. Andũ nĩ mararĩhio magoti ma igũrũ mũno, nginya magoti ma nyũmba ũtakaheo. Andũ nĩ mararĩhio mbeca nyingĩ mũno cia ũmĩtire shi SHIF, SHISHA. Ĩno ya thibitarĩ. SHI kana SHA. Nĩ SHA na SHIF. Ĩyo. Andũ nĩ mararĩhio magoti ma indo ngũrani ngũrani, no matirona services, koguo mũndũ ti mũkenu. Na ũrĩa tugire kabere, wĩra wa thirikari nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. President Okorwo rĩ, wĩra ũcio ndũroneka rĩ, mũndũ ndangĩkorwo President mũkenu. nĩ aroririo kĩũria kĩu nĩ andĩki a mohoro. Araheana ngerekano ya rĩrĩ, Wambui. Mwanake angĩendana na mũirĩtu, na mũirĩtu ere mwanake, "Nĩ ngũgũciarĩra," githĩ to nginya hatikĩrĩ maũndũ marĩa megũgĩkĩka? Gũtinda ngĩaria mũno, andũ nĩ moĩ maũndũ marĩa mekĩkaga nginya mwana agĩciarwo. Githĩ tiguo? Haya, aracoka araheana ngerekano ya rĩrĩ, tũthiĩ cukuru. Mwana wĩ form 1 rĩ, arekithio kĩgeranio kĩa form 4, kana mwana wĩ form 4 rĩ, kana mwana wĩ mwaka wa mbere university rĩ, arekithio kĩgeranio kĩa mwaka wa mũico. Mũtirona hihi ona inyuĩ ta mũtarĩ fair kũrĩ thirikari, mũkiuga ndĩmwĩkĩire, na nĩ mĩaka 2 tu kuma maingĩra, ti tene mũno? Kamau, wĩra mũrute nĩ ta ihu, ndũngĩhithĩka. Wĩra ũyũ mũrute nĩ ũrĩkũ? Kaya andũ matarĩ na mai wĩra onokorwo nĩ ũrenda kũruta, ũngĩ promise andũ nĩ ngaruta wĩra ũyũ rĩ, nĩ ũbataire kuonania atĩrĩrĩ, ngaũruta na njĩra ĩno. Ta rĩu mbeca icio ireranĩrwo rĩ, nĩ ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ mbunge? Tondũ twĩ hakuhĩ kũingĩra budget, na maũndũ na wĩra wa budget nĩ ũrathiĩ na mbere. Angĩratwĩra atĩrĩrĩ, budget ĩno ĩroka mweri wa June ĩna mbeca cianyu ici, wetha nĩ mirioni 10, wetha nĩ birioni 10, wetha nĩ cigana, ĩna mbeca cianyu ici, na nĩ mbeca icio ikũruta wĩra mũna. No rĩu rĩ, ũrerĩrwo maũndũ, no wĩra ũrĩa ũbataire kũrutĩrwo, kũrutwo nĩgetha mbeca icio ciĩkĩrwo project-inĩ ĩyo rĩ, ti mũrute. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwĩranĩra andũ, kwĩrĩra andũ thoko rĩ, nĩ ũbataire gũkorwo ũgereire ministry ĩgathondeka budget, ĩga dedicate mbeca fulani nĩ cia thoko ĩno, na ĩkahakikisha atĩ mbunge nĩ yahĩtũkia mbeca icio. Mbeca icio. No rĩu rĩ, mwĩragĩrwo maũndũ, budget ĩgoka ndĩrĩ na maũndũ macio. Mbeca igũkinya atĩa gũthondeka thoko, gũthondeka irrigation projects, gũthondeka barabara, angĩkorwo citigereire gĩtĩ gĩkĩ kĩa angĩkorwo citigereire process ĩrĩa ibataire nĩgetha ithiĩ mbunge, nĩgetha ciũke kũhũthĩrwo? Thengiũ mũno, nĩ kĩũria kĩega mũno woria. Tũkwambaga gũikĩria na hau nĩ watũ challenge, twacokereria tũthiĩ kũrora rĩu nginya legacy yaku. Ũkaririkana atĩa ũrĩ ta commissioner kũrĩa kwa NCIC? Na Wambui wanyu tũnderwo ngũgeithie mũno mũno. Nĩ Martin wa Murang'a Shuttle. Aranjĩra, "Salimia mheshimiwa Wambui wa Nyũtũ." Asante. Nĩ aracira wega Martin wa Murang'a Shuttle. Thank you. Ũcio nĩ Martin. arata akwa. Martin, nĩ twarĩtie nĩ tũgũthiĩ gũcemania. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa. Thank you mũno, Martin. Asante. Ona mũndũ ũngĩ nake aranjĩra, "Good morning Kamau, say hi to my sister Wambui wa Nyũtũ." Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokereria. Asante. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Muthenya wa gatano tarĩki inya wena mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Njikũ wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ithuĩ no tũmahũrĩre rũciũ. Weekend ĩranjia rũciũ. Ithuĩ twahoya rũni mande nĩ rũgũikara ihinda iraihu mũno rũngĩkauma, na nĩ tũrabatara mbeca ici na ihenya. Rĩu niĩ ndenyika. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Good, nĩ wega nĩ twacokereria nĩgetha tũtirihe ndereti ĩno wa Mbui wa Nyũtũ ndagĩka nini tu. Studio twĩna commissioner wa Mbui wa Nyũtũ wa kamĩtĩ ya NCIC ĩroraga ũrĩa ateti mararia kana ũrĩa onawe mwananchi ũraria gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩ mũrĩ mwathitanga mũndũ wa Mbui? Tũthitangĩte andũ aingĩ mũno. Marĩ mohwo? Ĩ, kwĩna atatũ erĩ mohetwo. No the problem kana thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo ho na nĩ njugaga kaingĩ nĩ atĩ arĩa mathondekire watho wa NCIC nĩo maunaga watho wa NCIC. Koguo matingĩathondekire watho wa kũguna kĩ bũrũri, tondũ nĩ moĩ nĩo the biggest inciters, kana nĩo macũgagĩra ngũĩ iria nyingĩ mũno, nĩo matũmaga andũ marũe, nĩo matũmaga, nĩo marumanaga mũno makĩria. Koguo watho ũyũ rĩ maũthondekire wĩ ũtarĩ mũkinyanĩru, atĩ ona watwara mũndũ igoti-inĩ the threshold ya sheria tugaga threshold na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ ngerwo harĩa kamũtĩ gĩkĩro kĩu harĩa kĩ igũrũ mũno gĩa kuoha mũndũ ũyũ. Ningĩ gũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ ekuohwo nĩ ũndũ wa gũcũgĩra ngũĩ na gũtũma andũ marũe rĩ, no nginya ũrely na department ingĩ nyingĩ mũno cia thirikari. Twĩta NCIC tũtirĩ na mahinya ma gũthitanga mũndũ. Ũcio nĩ wĩra wa DPP. Koguo DPP atangĩtĩkĩra gũthitanga mũndũ rĩ, ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Nĩguo. Mũndũ wa kũnyita mũndũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwaria kana gũcũgĩra ngũĩ rĩ, nĩ DCI. DCI nĩ body independent kuma kwĩ NCIC. Koguo nĩgetha gũkorwo na wĩra ũrarutĩka rĩ, no nginya ihonge ici ciothe cia thirikari ciĩ ithatũ irute wĩra hamwe. Nake kũrĩa judiciary nao mahũthagĩra watho. Watho wanyu ũhana atĩa? You know? Angĩkorwo watho wanyu ndũrĩ na hinya mũiganu, then gũgakorwo na thĩna. Watho wanyu ũtarĩ magego. Ũtarĩ magego. Na watho ũcio nĩ twatwarire mbunge 7 years ago, ona itaingĩrĩte commission ĩno. Watho ũcio nĩ watwarirwo mbunge nĩgetha tuongererwo hinya kana tũheo magego macio andũ maugaga ma kũrũma. No ambunge maikarĩire watho ũcio mĩaka ĩyo yothe nginya mwaka wa last year, nginya mwaka ũyũ tũthiĩte mbunge maita matangĩtarĩka kũmathaitha matũthondekere watho ũcio. No tondũ nĩ moĩ kĩrĩa gĩtũmaga matigathondeke, tondũ nĩo aingĩ ao kana amwe ao, reke njuge amwe ao, tondũ nĩ gũkĩrĩ atongoria amwe ega mũno mendete thayũ na matacũgagĩra ngũĩ. Aingĩ ao kana amwe ao nĩ mahakikishaga watho ũcio ndũnathiĩ hau kabere. Na tũririkane NCIC yathondekirwo after the 2007 kana thutha wa ngũĩ na ngahĩha iria ciahanĩkire mwaka wa 2007. Nĩkĩo nĩguo bũrũri ũkĩona atĩ nĩ gũgũbatara commission ya kũhakikisha kĩũndũ gĩkĩ gĩathire na mbere mwaka wa 2007 gĩtigũcokerwo rĩngĩ. Nĩguo. Haya, good. Rĩu rĩ ndĩonire mũthenya wa ira President William Ruto na deputy wake Professor Kindiki Ĩĩ. rĩrĩa mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ na kũrĩa Laikipia makiuga atĩrĩrĩ, matikwenda siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya mgawanyiko na siasa ya hasira. Wanyita siasa ya No wĩna chuki. siasa icio cia chuki, mgawanyiko, Ehe. hasira One. na kĩ kĩngĩ? Chuki, ukabila, ukabila, mgawanyiko na hasira. Ĩĩ. Gwĩtwo mũkabira Kamau rĩ, gwĩtwo mũkabira, ta rĩu definition ya mũkabira dictionary-inĩ nĩ mũndũ ũthũire ndũrĩrĩ iria ingĩ, kana mũndũ ũngiuma opportunities kwĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ agafavor o ndũrĩrĩ yake tu. Gũtuĩka mũkabira ti gũkorwo atĩ we tondũ nĩ wendete rũrĩrĩ rwanyu, kana tondũ we atĩ tondũ nĩ ugaga andũ a kũrĩa mlima Kenya, kana we tondũ nĩ ugaga andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ njaragia nĩ ndĩmwendete mũno. Angĩkorwo we nĩ wendete rũrĩrĩ rwaku, we ndũrĩ mũkabira. Ona wĩragwo ngemi ciumaga na mũciĩ. Ndũngĩhota kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtendete, ũteyendete we ũteyendete mwenye, nĩguo, kana ũtendete acio me hau hakuhĩ nawe. Koguo gwĩta mũndũ mũkabira tondũ nĩ endete rũrĩrĩ rwao rĩ, nĩ kũmaanisha we nĩ ũthũire rũrĩrĩ rũu, ndũrenda rũrĩrĩ rũu rwendwo. Hau hau kĩu nĩ definition ya ũkabira. Siasa cia chuki, no wĩna siasa cia chuki, eh? Siasa cia chuki nĩ kwĩra nĩ kwĩrwo atĩ ndũraruta wĩra waku, ruta wĩra waku nĩ tũgũgwĩtĩkĩra. Icio nĩcio siasa cia chuki. Wauga chuki, Kuna ukabila, chuki, ukabila, mgawanyiko mugawanyiko, no na ũragayania hasira. andũ, no ũragayania andũ na no mũrakaru. Wanjikũ nĩwe mũrakaru tondũ andũ tondũ ndararutĩrwo wĩra ũrĩa abataire kũrutĩrwo wĩra. Na rĩu mũtongoria mũũgĩ nĩ ũrĩa ũbataire gũthikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ arauga. Okorwo Wanjikũ nĩ mũrakaru, ona mũtongoria ũbataire gũkorwo arakarĩte maita 10. Nĩ ũgwĩtĩkania na ngathĩti ya ũmũthĩ ĩroiga atĩ ũteti ũrĩa wĩkuo nĩ wa thũgũrĩ, gũcokanĩrĩria andũ ũgathiĩ ũkamendia. No ũcokanĩrĩrie andũ gĩkabira, ũcokanĩrĩrie kabira yanyu hĩrĩrĩrĩ, magĩrĩ wanyu magĩrĩ, ũgathiĩ ũkamũneana ũkona mbeca. Reke tuge atĩrĩrĩ, wĩra wa mũtongoria nĩ kuonia andũ njĩra ĩrĩa mabataire kũgera na kũmatongoria na kũmatwara to the next step. Tũtiĩrĩtwo mũndũ wendetie andũ na amendetie mbeca cigana, na ndiũĩ kana andũ ona no mendeke. Matingĩendeka tondũ thikũ ici andũ nĩ ogĩ mũno. Wanjikũ ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, ti ũrĩa warĩ hau kabere. Nĩ mũndũ ũtangĩhenio na nĩ mũndũ ũtangĩendeka mbeca. Na mũtongoria ũrĩa witũ twĩ nake thaa ici nĩ augaga ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake, no nĩ augaga kwĩna atongoria aingĩ mendetie rũrĩrĩ nda ciao. Nda ciao. Koguo Wanjikũ wa thaa ici rĩ, ti mũndũ wa gũkua ũguo, tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ mũndũ ũĩ kĩrĩa arabatara, na kĩrĩa arabatara nĩ mũndũ ũramũrutĩra wĩra o ũguo O ũguo tu. Maica mathiĩ thĩ, stress ĩpungue, andũ maikare makenete. Komishona Wambui wanyu, tuiga mũtongoria ũrĩa mwĩ nake nĩ ũrĩkũ ũcio hihi? Ndauga mũtongoria Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩwe ugaga atĩ kwĩna atongoria marendia andũ nda ciao. Ĩngũria rĩ, nĩ wona waigua nake he mbeca etĩtie, nĩ etĩtie 10. Ndakwĩra hau tũtingĩ verify tondũ wa rĩrĩ, onake nĩ augĩte nĩ ahetwo birioni 2. Nĩ Koguo ũkũririkana mbeca nĩ Kamau cietanĩtio, hau kabere thĩna nĩ nĩ mũigana. atwĩrire nĩ etirio, nĩ aheirwo birioni 2 Nĩ aneagwo nĩgetha ingĩ arisaini, arisaini, akĩaga kũrisaini, akĩrega kũrisaini Na? tondũ arĩ committed kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra. Nake acoka agĩtia 10. Ũraga gwĩtĩkia atĩ Hau nĩ Kamau, etĩtie 10 nĩkĩ? the reason tũtangĩtĩkia, Ũgetĩkia iria we arauga etĩtie. the reason tũtangĩtĩkia Kamau nĩ tondũ wa Wambui. rĩrĩ, makĩmũ impeach rĩ, nĩ mangĩekĩrĩte Ũhoro ũcio. thitango ĩyo hau, tũmenye nĩ ama. Magire kũmĩkĩra nĩkĩ? Haya, no ngũrie rĩ, Irarehwo thutha-inĩ nĩkĩ? Take ngũrie Wambui wanyu tu na mũndekere nĩ kĩũria gĩkĩ. Wauga mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua aramũtongoria mũroretie kũ, amũrutĩte kũ na amũroretie kũ? Tũrauga nĩ mũtongoria thaa ici tondũ nĩ arathikĩrĩria mateta ma mũingĩ. Ageka atĩa athikĩrĩria? Na akama amplify. Gũtuĩkaga Mũndũ ũtataragwo kana mũndũ ũtarĩ na opposition, ta rĩu ũngĩkorwo atĩ gwaku mũciĩ ũthiaga ũgeka maũndũ, ndwaragia na mũtumia waku ũkamwĩra ndĩrenda twĩke ũũ na ũũ, kana ũkoria ciana, nĩ mũrenda tũthame nyũmba ĩno tũthiĩ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ, kana nĩ mũrenda gũthoma thukuru, kana nĩ mũrenda kũrĩa kĩndũ gĩkĩ hwainĩ, mũciĩ waku ũngĩkorwo wĩ mũharaganu mũno. Mũtongoria nĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria mathĩna ma andũ na akamatwara kũrĩ arĩa mabataire gũthikĩrĩria. Thirikari iria very successful thĩ ĩno yothe nĩ iria ikoragwo na opposition, atĩ gũkorwo na kĩama kĩra oppose na kĩrauga hau nĩ wahĩtia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũhĩgĩte akarĩkia kana mũndũ ũkĩgĩte akarĩkia. Koguo nĩ arathikĩrĩria mateta ma mũingĩ na akamauga radio-inĩ na TV-inĩ na kũrĩa guothe arathiĩ akĩaragia na andũ. Korwo ndaragia, tũngĩrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku tondũ gũtirĩ mũndũ wa kwaria on our behalf. Amũrutĩte kũ na amũroretie kũ? Harĩa atũrutĩte nĩ atĩ nĩ adelivĩte andũ kuma kũhenio nĩ atongoria na kwĩragwo maũndũ matangĩhingĩka. Harĩa atũtwarĩte aratwĩre nĩ egũtwĩra mĩ, koguo nĩ tũvumirie tweterere hĩndĩ ĩyo atwĩre. Haya, tondũ twĩna ndagĩka nini tũkĩrĩkia Wambui wa Nyũtũ commissioner, ihinda rĩrĩa ũkoretwo gũkũ kwa NCIC, andũ aya aitũ magakũririkanaga nakĩ? Andũ aitũ makandirikana ndĩ ta mũndũ wekire programs twĩta a commission, tondũ ithuĩ tũkĩrutaga wĩra twĩ commission ya andũ, commissioners twĩ andũ atandatũ na tũtongoretio nĩ chairman ũmwe. Twĩta a commission nĩ tũkũririkanwo ta commission ĩrĩa ya delivery elections kana gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ na thayũ mũingĩ mũno mwaka wa 2022. Na the reason twarĩ na gĩthurano kĩarĩ na thayũ mũno nĩ ũndũ wa wĩra mũingĩ twarutire wa kwaria na mũingĩ, wa gwĩka programs cia kwaria na atumia, cia kwaria na yuthi, cia kwaria na andũ a nduthi na kwaria na andũ aingĩ mũno, nĩgetha mahakikishe atĩ gĩthurano gĩa 2022 gĩakorirwo gĩ peaceful. Twarĩ na program twamĩtaga elections bila noma, atĩ gĩthurano gĩtarĩ na ngahĩha kana mathĩna. Program ĩyo twamĩkire for 3 years, twamĩkire 2 years mbere ya gĩthurano na mwaka wa gĩthurano, na nĩkĩo twadelivire gĩthurano kĩarĩ na thayũ mũingĩ mũno. Ningĩ kaũndũ kangĩ twekire nĩgetha kũhakikisha atĩ gĩthurano kĩu kĩarĩ gĩa thayũ, andũ arĩa othe marũgamaga gĩtĩ gĩa president nĩ twametire kũrĩa KICC na magĩcaina makiuga atĩ number 1 nĩ magetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano, number 2 nĩ makaiga thayũ mbere, hĩndĩ ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Gũtirĩ commission ĩngĩ ĩrĩa ĩraruta wĩra ta ũcio wa kũrehe president cio andũ othe marũgamaga president na kũmacainithia marũa ta macio. Tũkũririkanwo ta commission ĩrĩa ya delivery thayũ Marsabit na parts of Kajiado, kũndũ gwatũraga mbara, kũndũ gwatũraga andũ gũtunywo mahiũ mao, kũndũ gwatũraga andũ kũrũĩra mĩhaka. Tũkũririkanwo ta commission ya delivery maũndũ macio mothe. Nĩguo ĩwe na kwanyu Murang'a nĩ gatũra marutĩire gũ kana nĩ commission ĩtarĩ kĩndũ kũrĩa atĩ gatĩ ĩtarĩ kĩndũ, yani nĩ kĩ andũ a Murang'a rĩu kwanyu rĩ mariugaga marionaga Wambui wa Nyũtũ maka of course onao nĩ ma benefitire tondũ election cia 2022 o ũguo ndauga citiarĩ na ngahĩha, na cingĩakorirwo na ngahĩha rĩ onao no mangĩatuĩkire affected. No nĩ njokagia ngatho tondũ gwitũ Murang'a andũ me thayũ, andũ nĩ mendaine na andũ matirĩ mbara nyingĩ, tiga kwĩna atongoria marageria kũrehe siasa icio cia goons na cia kũrũa na siasa cia gĩko. Andũ a Murang'a nĩ andũ ahoreru na nĩ andũ mendete gũikara mena thayũ. Hihi ndiũĩ kana wĩ wakiri githĩ tiguo? No twĩre nũ ũyũ ũrarehe goons Murang'a? Aca ndikũrehe, no ũngĩthiĩ page ya Mheshimiwa Gĩcobe nĩ ũkuona nĩ augĩte hau. Gĩcobe nĩ arauga nũ mũrehi goons? Mheshimiwa Gĩcobe nĩ augĩte na agekĩra nginya screenshots cia gũthreatenwo kũrĩa athreatenirwo. Nĩ ũrona tarĩ anyway ũndũ ũcio tongĩtuĩka kamenyero, tongĩoererwo wererwo kũngĩ na kũngĩ? No ũtuĩke kamenyero tondũ ũngĩona mũndũ nĩ eka ũndũ rĩa mbere, nĩ eka rĩa kerĩ, nĩ eka rĩa gatatũ, ĩramaanisha atĩa? Egũtũra ekaga ũguo. Na nĩ tũra introducerwo siasa ithuĩ tũtoĩ cia mbara na kũrumana na kũrũa. Nĩguo. Icio tũtiũĩ andũ a Murang'a. Ithuĩ tũrĩ andũ mendete gũikara na thayũ, tũrute wĩra witũ na twĩke maũndũ marĩa matũkoniĩ tũtarĩ na maũndũ macio ma kũrehe guns na violence. Nĩ kuonania okay, niĩ ndiendete kwĩrira, nĩ thũire kwĩrira mũno, ĩkuga narĩ korwo nĩ ndoĩ ndekire ũguo nĩkĩ ndiendete hakwa. No nĩ kuga ka twathurire atongoria mahana atĩa, ka twathurire a? Ngwĩciria twathurire andũ mataroraga mabataro ma andũ, maroraga mabataro mao me mũndũ kĩũmbe. Makariganĩrwo atĩ nĩ atongoria mabataire ciĩko ciao ciothe iria mareka cikorwo irongoreirie kũgunĩka kwa mũingĩ. Ũguo nĩguo hau nĩho twahĩtirie. Na the reason tũtabataire gũcokera mahĩtia macio nĩ tondũ mũndũ ndacokagia kara harĩa arũmĩirwo. Andũ nĩ marakarĩte na marakarire tene nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo. Tũngĩhũthĩra maũndũ marĩa twahũthĩrire last time gũthura andũ, gũthura mũndũ o tondũ e kĩama fulani, kana gũthura mũndũ tondũ you know, mũndũ ona ũtoĩ, ũtarorete track record yake, ũtarorete kana nĩ mũndũ mwagĩrĩru, ũkamũthura tu for the sake of it. Andũ nĩ mabataire marore atongoria na ndurumeni, mamenye ũyũ rĩ nĩ kanyoni mũthemba ũ, ũyũ rĩ nĩ atĩ angĩũka gũtwĩkĩra, of which onayo no ĩkorwo atĩ bado ndũngĩkorwo na 100% success rate tondũ kwĩ andũ mekanua maguta no matihotaga gwĩka maũndũ macio ma kwĩra. Wona? Koguo no tũhoire Ngai atũteithie na atũhe ũgĩ na atũhe atongoria, kana tũhote gũthura atongoria arĩa mangĩhota gũteithia. Nĩguo nĩguo. No ũguo ona mwananchi arĩ ona itemi, ona kĩonaga thĩna onake no athuranire. Tiguo? Hau nĩ ma. Na nĩ meragwo kwanja. Hau nĩ ma. Na nĩkĩo mũndũ arerira akauga na arĩ korwo nĩ twathikĩrĩirie, na arĩ korwo nĩ twekire maũndũ ta macio. Murang'a koinirwo rwĩmbo tũgokĩra tene rũkĩinwo. Rĩu ona rĩu no tũrauga no tũgokĩra tene, no tũgokĩra tene gwĩka maũndũ mangĩ. Gũcenjia atongoria. Kũkorekti mahĩtia marĩa twekire mwaka wa 2022. Mũkamakorekti atĩa, kana meciria nĩ gũkorekti mahĩtia macio atĩa? Gũthura andũ arĩa tũrona ta mangĩkorwo a gũteithia mũingĩ. Itĩ ciothe? Ĩni. We nĩ ũkarũgama kana we no kuga Ngai ahotithia rĩ, kana ndathikĩrĩria mũingĩ ndaigua ũrĩa ũrenda rĩ, ngoretwo ndĩ mũtongoria Kamau. Ndambĩrĩirie ũtongoria kuma ndĩ primary school, ngĩũka ũguo nginya university ndarĩ mũtongoria, ndarũgamaga Sonu twĩna Babu Owino. Ngĩũka ũguo nĩ niĩ ndatongoririe campaign ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2017. Nĩ niĩ ndarĩ the national youth leader ũrĩa wekire campaign, kana ũrĩa watongoririe campaign yothe ya youth ya Uhuru mwaka wa 2017. Ngiuma hau ngĩthiĩ board ya maĩ ya National Irrigation Board, tũgĩka project nyingĩ mũno na ndĩraigua ruo tondũ imwe ciacio nĩ ciatiganĩirio na citiarĩkirio. Ta rĩu maĩ ma gwitũ Ngĩnda Irrigation Project, twahete project ĩyo mirioni 500 ma 63 ngwĩciria ya gwĩka project ĩyo na kũrĩkia atĩ aikari a gwitũ Ngĩnda maragwa Murang'a County mone maĩ ma kũrĩma. Tũkĩhe project ingĩ ciĩ kũrĩa Kĩharũ, tũgĩaka water pan kũrĩa Gatanga, tũgĩka maũndũ maingĩ nginya maĩ ma kũrĩa Kĩgumo. No project nyingĩ cia icio o harĩa ciatigĩirwo nĩ mwaka wa 2022 no ho irĩ mbeca nĩ ciathirire. Arĩa mekaga project icio contractors nĩ mainũkire. Andũ a Murang'a matirĩ mona maĩ ma kũrĩma, matirĩ mona maĩ ona ma kũnyua. Koguo ngoretwo ndĩ mũtongoria. Ngiuma hau NIB, nĩ hĩndĩ ĩyo yetagwo NIB, thaa ici ĩtagwo NIA, National Irrigation Authority. Kana kambuni ya gũthondeka maĩ ma kũrĩma. Ngiuma hau nĩguo ngĩingĩra commission ya NCIC. Ndĩ ta commission ya NCIC ndĩ vice chair kana mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Koguo ngoretwo ndĩ mũtongoria mĩaka yakwa yothe, na koguo mwaka wa 2027 andũ a Murang'a mangiuga nĩ mekwenda ndĩmatongorie rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ ndege Kamau. Wĩ tiarĩ kwamũkĩra wĩra ũcio. Ĩni. Hena ũndũ wa gweta maita maingĩ mũno, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ũhoro wĩgiĩ project citarĩ ndĩku, itarĩkire, cikometie mbeca, ũkendekithia ona tarĩu president ye gũkũ irĩke. No ndaiguire ningĩ gũkĩrwo atĩ anjie ciake, ndakanjie cia Uhuru. Nĩ gũtirĩ project cia mũndũ, nĩ cia thirikari, project ciothe nĩ cia mũingĩ. Project nĩ cia thirikari na nĩ cia mũingĩ, tondũ mbeca ici ithondekaga project rĩ, ti cia mũndũ kĩũmbe. Maya nĩ magoti marĩa tũrarĩha o mũthenya. Ta thaa ici tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ magoti, Kamau. Koguo mbeca ici rĩ, tũtingiuga nĩ cia mũndũ kĩũmbe. No kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, na ona president wa thaa ici akĩrĩ o thirikari-inĩ ĩyo, na makĩrĩkia na makĩ hand over. Gwĩ project ciatigĩirwo gatagatĩ, na arĩ korwo no cirĩkio cigĩtuĩke atĩ nĩ akĩrĩkirie project ici ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, kana makĩambĩrĩrie project ingĩ na marĩkie. Ithuĩ twĩna thĩna na gũkorwo atĩ gũtirĩ na project ĩrathiĩ na mbere. In fact, 3 years ago kwarĩ na quote na gĩthũngũ yeragwo, "Kenya is a construction is like a construction site." Kenya yothe, atĩ handũ hothe wathiĩ kilomita 2, kilomita 3, wakoraga haya, haha nĩ harakwo thukuru, haha nĩ harakwo bara, harĩa hena project ya maĩ, harĩa nĩ harakwo thoko, everywhere Kenya. Na nĩkĩo mbeca cia circulataga, andũ tondũ andũ nĩ makĩnjĩrire marutagĩrwo andũ wĩra. Makiugire matirĩaga project, maugire kwanja ta rami matimĩrĩaga. Rami nĩ irio. Macio nĩ maũndũ andũ maugaga hĩndĩ mena marakara. No the real person kana mũndũ ũrĩa nĩ abataraga kũrutĩrwo wĩra Haya, na nĩguo. kũhingĩrio mabata make. Good. Tũkĩrĩkia, he mũndũ ũranjĩra ngũria atĩrĩrĩ haha, watũma kĩũria, aranjĩra kweri rĩ, commissioner wa Mbui wa Nyũtũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e mũrengo-inĩ o wothe wa kĩũteti? Niĩ itakĩrĩ Tondũ mũrengo waiguĩka ta wothe wa kĩũteti, Kamau. ũkĩaria waiguĩka ta ũrĩ gwa itungati. Aca, reke ngwĩre, no ngorwo gwa itungati tondũ ĩyo nĩ haki yakwa. Katiba ya Kenya nĩ ĩhete the right of association, atĩ niĩ Kamau ingĩciria ũmũthĩ ndĩ mũrata waku, gũtirĩ mũndũ ũbataire kũrakario nĩ maũndũ ta macio. Niĩ ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ndĩra support Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ĩyo nĩ right yakwa hetwo nĩ katiba ya Kenya, na katiba ya Kenya is the supreme law of the land. Haya, na no yohete ũcio ũngĩ right ya gũsupport mũndũ ũcio ũngĩ arenda. Na ndarĩ na ndarorio nĩ mũndũ. Good. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndoria tondũ nĩ arasupport mũndũ ũcio ũngĩ. No niĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria mabataro ma Wanjikũ mahingio. Angĩkorwo kũu nĩkuo gũkorwo side ya mũndũ, then so be it. Rĩu ngwenda o ndagĩka ici igĩrĩ, Wambui wa Nyũtũ, uge ũhoro angĩkorwo hena ũndũ ũkwenda kwĩra mũndũ wa kĩrĩma, mũndũ wa Kenya, mũndũ wa Mũrang'a, mũndũ wa kwanyu Maragwa, mũndũ wa kwanyu Ngĩnda. Ndagĩka ici igĩrĩ nĩ ciaku, Wambui wa Nyũtũ. Nyambe ngwĩre Kamau nĩ wageithio nĩ ma Candice, nĩwe wĩkaga maũndũ ma printing haha Nairobi. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩ Kĩragũ, nauga nĩ twacira wega. Thank Nĩ you. wageithio nĩ team Wambui Nyũtũ. Ĩĩ, team Wambui Nyũtũ ĩna andũ aingĩ, othe nĩ makũgeithia, ndingĩhota kũmagweta Na marĩtwa. marĩtwa. Ĩĩ, njoke njĩre my friends kana andũ arĩa tũkiumĩte kũndũ kũmwe, andũ a kũrĩa gwitũ Ngĩnda, andũ a kũrĩa gwitũ Maragwa, andũ a kũrĩa gwitũ Gakoigwa, andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a county ĩ yothe, nĩ ngoretwo ngĩcera makanitha-inĩ, thukuru-inĩ. Ta rĩu mũthenya wa Saturday nĩ ndarĩ kũrĩa Mathioya Rũnyeki Secondary School gwĩka mentorship na kwaria na andũ. Na niĩ nĩ ndĩramenya mabataro marĩa andũ menamo, tondũ nĩ manjĩrĩte, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe. Nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda, na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkahota gũtoria. Maũndũ nĩ maingĩ, tũtirĩ akenu, gũtirĩ na mbeca mũhuko iria twerĩirwo, gũtirĩ na project kana mabataro maitũ maingĩ ti mahingie, no no tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na kũmwĩhoka. Tondũ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko no ta mũndũ mũkuũ. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na kũmwĩhoka na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra ndagĩka ya mũthia. Asante. No he mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ, tũtikaugage tũtirĩ na mbeca. Mũndũ akaugaga ndirĩ na mbeca. Mũndũ akaugaga hake. Sawa. Tondũ gũkĩrĩ na andũ mena mbeca nyingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Asante, ngwĩciria tũgũkinyia hau. Wambui, thengiũ nĩ gũka na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, no tũrĩgwethaga kaingĩ kaingĩ ũrĩa Ngai arĩtũheaga mahinda. Thengiũ mũno Kamau, ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ndagĩka icio wahe gũka kwaria na andũ. Karibu sana. Asante. Rangi no ũrĩa wa mbeca. Ũcio nĩ commissioner Wambui wa Nyũtũ, tũgũkinyia hau nĩgetha Njoroge Gĩthĩnji aingĩre na ũmemerekia mũrĩhĩre, na njugaga ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Samirwo nĩ mwago nĩguo kuga wandandũku na mĩago ya kwĩhĩnja ngoro ũtarĩ waigua. Ũranjigĩrĩra kĩgenyo gĩtarĩ gĩakwa nĩkĩ? No we kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra ndũthiĩ ũkĩrĩaga gaka atĩ ararorera rungu ũguo nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Nĩũnjũĩ we, nĩũnjũĩ we. Ũkoe mũhĩnju ũyũ ũrĩa wĩna mĩeri ĩrĩ ĩtakĩonekaga. Ndũkahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inooro TV. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twakua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Mwathani nĩndarekerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, ndoka ndĩnyiihĩtie o ta nando ya ũgĩmbĩ Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Wee ũndokagĩria rwĩga rwa muoyo o rũciinĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke, ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Ũndiragĩra gĩthithi gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *789#. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana. Nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na mũndũ ũgwĩtwo wa Nyũtũ kana Wambui wa Nyũtũ. Rĩu reke tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na thaici tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Imara Lands Limited ĩrĩa twĩna CEO na mũrũgamĩrĩri wa wonjoria. Koguo ndĩna ageni erĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩgũnda. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni nĩ megũkũhe namba ĩyo ya thimũ nĩgetha ũikare ũkĩmaragĩria, tondũ na to haha mangĩhota gũcokia ciũria ciothe, imwe nĩ megũcokeria kũrĩa kwao kwa Imara Lands. Na o toguo ndagĩkwĩra twĩna CEO mũndũ ũgwĩtwo Ken. Ken wa Imara, kũhana atĩa? Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Tũikara tũtiriganĩte we. Tũtiriganĩte. Ngwĩciria nĩ wambĩte kwĩhitha hanini. No ndĩrĩ okuo, no ndĩkĩrĩ okuo nĩ no no tigũkĩhitha tigũkĩhitha haha, nĩwe tũterĩgaine nawe haha. Tũterĩgaine. Yes. Good to see you. Nĩũrehithĩte. Good to see you. Aca nĩngeraga hĩndĩ ndathiĩ Gatũndũ ndahĩtũka harĩa Mũtũma rĩ, nĩmenyaga kũndũ kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ken Wambũrũ. Mũtũma nĩkuo mũciĩ na nokuo tũgĩthomeire. Yes, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno. Yes. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka kuma kũrĩa kwa Imara Land Investments Limited. No tũrathiĩ o wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kenneth Wambũrũ na nyambe njoe kanya gaka ngeithie mwĩroreri witũ wa Inooro TV. Oho njoke ndĩmũcokerie ngatho tondũ mwĩroreri witũ wa Inooro TV to gũtwĩrorera twĩroragĩra na to gũtũthikĩrĩria tũthikagĩrĩria. Nĩ tũgĩte arata aingĩ mũno twĩ ta kambuni ya Imara Land arĩa mokĩte kwa Imara na magatuĩka kũigithia hamwe na ithuĩ, tondũ tũugire atĩ wĩra ũrĩa mũnene kambuni itũ ya Imara Land ĩrutaga nĩ gũtigĩrĩra nĩ twateithĩrĩria Akenya o aingĩ o ũrĩa kwahoteka mathondeke ũtonga kũgerera kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda. Nĩguo. Na nĩ makoretwo magĩũka tũkamacokeria ngatho, makaigithia na ithuĩ mwena wa Malindi, makaigithia na ithuĩ mwena wa Matu, angĩ makaigithia na ithuĩ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm. Nĩ tũragĩire project njerũ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrĩ phase 2, tũrarĩ haha tũkĩenda phase 1 nawe nĩ tũraninire, tũrendia phase 2 rĩu. Makaigithia na ithuĩ kũndũ gũgwĩtwo Joska. Na andũ acio othe aya nĩ erori itũ a gĩtĩo, tũhete gĩtĩo mũno a Inooro TV, tũkamera nĩ wega mũno tondũ wa kũigithia na kambuni itũ ya Imara Land. Na mũthĩ ndũnoka wĩ wika. Mũthĩ ndamũrehera mũgeni. Yes. Ndakũrehera mũgeni. Yes. Mwanake nyendaga kũmenta etagwo Caleb, na tũgĩũkire nake nĩgetha onake rĩ akĩone ũrĩa tũgĩkaga nĩgetha tũkĩrutithanie wĩra hamwe nake. Tũtigue ũrĩa aragia. Caleb, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Mr. Njoroge. Ngwĩciria tuonanaga na haha thutha, rĩu ũmũthĩ twakĩonana haha. Nĩguo, nĩguo. Nĩngwenda kũgeithia athikĩrĩria aitũ a gũkũ Inooro TV. Hama rĩtwa njĩtagwo Caleb Mũirũrĩ wa Mwangi, Marketing Director gũkũ Imara Land Investments Limited. Na gũkũ Imara tugaga nĩ shamba kwa wote, title kwa wote. Reke njũrie, Nĩkĩ mwatũkĩria kũu Imara? Tondũ no korwo he maũndũ mamwe rĩngĩ CEO akoragwo rĩngĩ tũraria haha nawe nĩ ũramenya ũrĩa kũrathira kũu. Kũhana atĩa kũu kwa Imara? Imara tugaga atĩrĩrĩ, Imara ĩhana kĩganda ta gĩa taito. Tondũ o mũthenya woka ũrĩkoraga o mũthenya hena mũndũ ũraheo taito. Tondũ angĩkorwo he ũndũ twĩkĩrĩire mũno nĩ ũheani wa taito. Tondũ mũgũnda to kũigĩrĩra mbeca tu, mũgũnda nĩ taito. Thank you very much. Thank you very much. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Caleb Mũirũrĩ, ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria, nĩwe marketing manager director kũrĩa kwa Imara Lands. Nake CEO mũndũ ũgwĩtwo Wambũrũ, no ndĩtĩkire gwĩte Ken wa Imara. Rĩu nĩrĩo nyitũ kũĩ nginya mĩtandao-inĩ njiguaga andũ magĩta Ken wa Imara. Ũmũthĩ woka nake mũndũ ũgwĩtwo Ken. Na by the way mũkoragwo ha? Thank you mũno. Kambuni itũ ya Imara Land, ofici citũ ciĩ mwena wa Ruiru Town, handũ hegwĩtwo nyũmba ĩtagwo Gakindo House, na Gakindo House ĩng'etheire Ruiru stage yo nyene. Koguo wĩ hau Ruiru stage, na ofici citũ cia Imara Land, na tũkoragwo second floor. Wakinya hau second floor nĩ ũgũkora ofici cigana ũna iria nĩ cio gĩikaro kĩnene kĩa Imara Land Investments Limited. Kũu nĩ Ruiru ndani? Ĩĩ, kũu nĩ Ruiru ndani. O hau stage, mũndũ wothe woka Ruiru stage, waigwo stage ya Ruiru main, nĩ ũkuona ofici citũ cia Imara Land, na tũrĩ hau nĩgetha tũtungate Akenya na tũtigĩrĩre nĩ matuĩka a kwambĩrĩria thabarĩ ya ũigithia na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno na ya gũteithĩrĩria, na nĩkĩo tũrauga nĩ shamba kwa wote, tondũ tũtigagĩrĩra atĩ mũndũ o wothe no ahote kwĩgwatĩra kĩea, mũndũ o wothe no ahote kwĩgwatĩra gacunjĩ ga Kenya na eke ũguo atekũgiĩka na ategũthĩnĩka. Mũthenya wa Saturday, namba yanyu ya thimũ. Namba handũ itarĩ ndĩrarĩ, no nginya ũndirikanie namba ya thimũ. Namba itũ ya thimũ mũno. Caleb no atũhe namba itũ ya thimũ. Namba itũ nĩ hũthũ mũno athikĩrĩria itũ, nĩ 0717 444 333. Cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wandĩkaga kahora tani. Ndĩrona ndĩrarĩkia. Ndĩrona no kahora kahora. Nĩ 0717 444 333. Tũhũrĩre thaa ici, he andũ magwetereire thimũ-inĩ. Asante. Rĩu kĩnjĩre he ũndũ kũnjĩra mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Saturday no. Oh, Saturday no. Saturday no, Jumaa ĩno ĩroka. Nĩ tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria andũ arĩa twĩtaga aigithia aitũ kũrĩa kwa Imara Land. Na nĩ tũkoragwo na gĩtugĩ kwa Imara Land twĩtaga gĩtugĩ gĩtagwo gĩa customer focus. Atĩ nĩ twendaga gũthikĩrĩria aigithia aitũ na tũkahingia ũrĩa matwĩhoete. Nĩkĩo tũramarugũrĩria mũgũnda mwerũ na mũthaka mũno. Mũgũnda tũtarĩ twagĩa mũthaka ta ũyũ, mwena wa kũndũ gwĩtagwo Matu. Harĩa taũni ĩtagwo Masinga. Broti ici ciĩ taũni ĩtagwo Masinga Town. Na tũkiuga ciĩ Masinga Town rĩ, tũraria ũhoro wa mita 900 kuma Masinga Town. Mũndũ wothe ũĩ Masinga Town nĩoĩ atĩ kuma harĩa Masinga, kuma harĩa Matu Town gũka ha Masinga Town ũraingĩra o ndagĩka 15 ũkorwo ũkinyĩte kũndũ gũgwĩtwo Masinga Town, na mũgũnda witũ tũgakũrehera rita rĩa mbere mũgũnda ũrĩ thĩinĩ wa taũni. Wĩ mũgũnda-inĩ waku nĩ ũrona taũni ya Masinga Town, na tũkera mũigithia na mwĩroreri witũ mũndũ wothe wacaragia mũgũnda wĩ handũ hena taũni hakuhĩ, handũ kuma hau gũthiĩ gũcoka hau rami-inĩ, tondũ taũni ĩkĩrĩ na rami nĩ mita 900, na tũkĩaria ũhoro wa mita 900 mwĩroreri witũ ti iria tũkwĩragwo cia kwendia, nĩ iria atĩ tũgĩkwĩra atĩ ũgĩũka Saturday site visit nĩ ũgoka wĩyonere atĩ twĩna mũgũnda mũthaka mũno ũrĩa twĩkĩte value addition nyingĩ mũno. Tũgakwĩra wa mbere nĩ tũkũigĩire mũgũnda ũyũ wothe, na nĩ mũgũnda mwega mũno tondũ thutha wa kũrĩkia gũkũirigĩra tũgagwĩkĩrĩra maĩ na thitima. Koguo thitima na maĩ ti gũgũkora igagũkora, cirĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, wĩna maĩ na wĩna thitima, na nĩ tũrarĩkirie gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo access roads kana barabara cia gatagatĩ. Twĩna barabara cia gatagatĩ nĩ thondeke cia gũtuĩkania, koguo nĩ ũkũhota kũingĩra kĩea-inĩ gĩaku na raithi mũno. Ningĩ wacoka waigua atĩ mũgũnda nĩ mũirige na mũgũnda wĩna barabara cia gatagatĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ, mũgũnda wairigwo nĩ kwĩrwo ũrerwo atĩ tũrakũrehe handũ secure, handũ andũ aku mangĩikara, handũ haku ũngĩmakĩra mũciĩ, ũtekũriganĩrwo atĩ tũtiragũtwara o handũ atĩ atĩ mũico wa thĩ kũndũ gũtarĩ na andũ. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ maraikara, koguo nĩ ready for immediate development, tondũ twĩna neighbor marĩ haha makĩte mĩciĩ mĩega, mĩciĩ ĩrĩa tũngĩta permanent. Koguo tũragũtwara handũ wa mbere nĩ twakwĩra hena thitima, thitima ciũkĩte nginya mũgũnda-inĩ witũ nĩ tũgwĩkĩrĩire, ona maĩ tũgwĩkĩrĩire mũgũnda-inĩ, na barabara ciĩho iria twĩtaga access roads. Koguo ũragũra mũgũnda wĩ ready for immediate development. Na kĩea gĩkĩ gĩa 50 by 100 kana eighth of an acre tũgakwenderia na kuma bei ya ũmũthĩ nĩ ngũheana offer, ndĩrakĩendagia na 199, no mũndũ wothe ũkũbuku kĩea gĩake oro rĩu thaa ici tũrĩ haha tũrakwenderia na 199,000 na ithano 195,000. Harĩ na cia 195,000 na nĩ harĩ na ingĩ tondũ mũgũnda ũyũ nĩ mũnene mũno, nĩ harĩ na ingĩ iria ihutĩtie barabara main. Ici tũgũciendia na 230,000 cash. Ũyũ ũragũra 199 195 ndamuhe discount njega biũ 195,000, ngamwĩra atĩ waigĩrĩra 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Mũndũ wa installment ekũrĩha 230,000 Caleb, okorwo ndĩrahĩtia 230,000 ũrarĩha kahora kahora. Ũyũ ũngĩ nake ũragũra gĩkĩ gĩa commercial gĩa 230,000. Oh, 230 nĩ commercial. 230 nĩ iria commercial cia iria ihutĩtie barabara. 230 nĩ cash, nayo installment Caleb nĩ mbeca cigana? Nĩ 260,000. Ũigĩrĩre ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Na twakwĩra mũgũnda ũyũ tũgakorwo tũkĩũlaunch mũthenya wa Saturday. Mũrawĩta atĩa mũgũnda ũyũ? Na tũrawĩta Prestige Gardens. Nĩ thengiũ nĩ kũndirikania ũguo. Tũrawĩta Prestige Gardens. Ĩyo nĩyo phase tũramĩta, nĩ phase 1 tondũ nĩ twendetie mĩgũnda mĩingĩ mũno mwena wa Matu. Na no wega tũgwete atĩ mũthenya ũyũ nĩ tũgakorwo tũkĩheana ona title cia andũ arĩa twendeirie gũkũ mwena wa Matu, na no tũgakorwo tũkĩheana title cia andũ arĩa twendeirie kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, Peakview Gardens phase number 7. Koguo mũndũ wagũrĩte mũgũnda Nanyuki, mũndũ wagũrĩte mũgũnda kũndũ gwĩtagwo China's Gardens Matu, ona andũ magũrĩte Joska, no tũgakorwo tũkĩmahe title deeds. Ndũgatigwo na thutha, ũke wĩyonere mũgũnda mũthaka. Mũgũnda ũyũ ũrigicĩirio nĩ mĩgũnda mĩthaka mũno. Ta rĩu our immediate neighbor arĩmĩte maembe, mũgũnda ũgathakara mũno. Koguo nĩ mũgũnda nginya agriculturally productive, na nĩ wega tũgwĩte atĩ nginya nĩ red soil. Koguo ona woka haha wenda gwaka, wenda kũrĩma, nĩ mũgũnda mũthaka mũno. Karibu, nĩ ũgũtũhe namba itũ. Namba itũ o ta ũrĩa njugire nĩ hũthũ mũno, mũthikĩrĩria witũ, nĩ 0717 444 333, na twĩna namba ĩngĩ no ũhũre 0729 333 331, atĩ Haya. 0729 333 331, nĩ hũthũ ũguo. Cokera namba icio rĩngĩ. Ya mbere nĩ 0717. Ya mbere nĩ 0717 444 333. Na ĩno ĩngĩ nĩ 0729 29 333 331. Reke ngurie atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Caleb ndĩrĩ o hau rĩ, mũgũnda wa Matu rĩ, ndĩgua mũndũ no arĩme, mũndũ no a- no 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 anjie no asettle directly. Neighborhood yaku ĩhana atĩa, tondũ njũĩ no ũgĩthiĩte ona atĩ mũno ũrũgamĩrĩri wa wonjoria? One thing, ta ũrĩa director iga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere kwĩna neighbors aingĩ mũno. Ta rĩu hena neighbor ũcio ũrĩmĩte mĩembe mĩthaka mũno hau. Koguo in terms of neighborhood nĩ handũ ũngĩũka wake na wonage mũndũ wa kũhoya gacumbĩ hwaĩ-inĩ. Ndũngĩkĩrarĩra ũguo tondũ neighbors makĩrĩ hau aingĩ mũno. Na ũguo twaiga njume ĩno tũragwa kũu tamba. Mũndũ kwenda gũgagũtwara rĩ, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ no mende gũthiĩ kwĩyonera, tondũ thikũ ici andũ marenda kũgũra kĩndũ monete rĩ, mũgathiĩ atĩa? Mũtaratara wa mĩthiĩre ũhana atĩa? Mũtaratara wa mĩthiĩre nĩ mũhũthũ tondũ wahũra namba ĩno itũ 0717 444 333 kana 0729 333 331, wahũra uge ũigĩrwo gĩtĩ kĩa njume ĩno, ũcoke ũke harĩa obici haitũ twĩ mwena wa Rũirũ, Rũirũ Ndani, acio tũriganĩtie na stage hau Rũirũ Ndani, Gakindo House, second floor, office number kuma 205. Twĩna ofici nyingĩ hau mũno. Ũke mũthenya wa Juma tũthi nawe wĩyonere mũgũnda ũcio, na to kwĩyonera, nĩ kwĩyonera na kwĩgwatĩra. Ta wenjira atĩrĩrĩ, wa mbũrũ mũndũ gwĩtwo niĩ ndeke ũikare ngwĩtage Ken wa Imara, ta njĩra Ken wa Imara, ndona hena Masinga Boys, ndacoka ndona Masinga Vocational Training College, ndacoka ndona kanitha wa AIC wa Masinga. Ta tũtorere mbica ya Masinga, mũndũ ũtarĩ wathi Masinga. Masinga taũni ĩhana atĩa? Masinga taũni rĩ, nĩ taũni nene mũno, na kĩrĩa gĩtũmire waigua ngiuga atĩ tũtirĩ twakorwo na mũgũnda mũthaka ũũ ta ũũ mwena wa Matu nĩ tondũ wa maũndũ macio wagweta. Nĩ tũrĩ na Masinga Vocational Training Center, koguo ciana iria cirakĩrĩkia gũthoma ciĩna kũndũ gwa gũthomera, arĩa mararĩkia high school mena kũndũ gwa gũthomera courses citiganĩte o hau hakuhĩ na mũgũnda witũ. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Masinga Boys na Masinga Girls, icio nĩ thukuru cikĩũĩkaine mũno. Nĩ tũrĩ nginya na mĩkawa kũndũ gũkũ. Ta rĩu ũcio wĩtagwo mũkawa wa Masinga rĩ, hena to spend a night here, gũkoma ũtukũ ũmwe tu nĩ ciringi 8,500. Kũu nĩ mũkawa wa kĩrathi. Ũcio nĩ mũkawa wa kĩrathi, nĩ mwega. Ũguo nĩ kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ, tũtiragũtwara handũ atĩ handũ ũrathiĩ gũikara wĩng'ang'ĩtie wĩ ika, aca. Twagũtwara kũndũ kwĩna maendeleo, twagũtwara kũndũ kwĩna obici nene mũno cia thirikari. Ũngĩũka gũkũ nĩ ũgũkora kwĩna obici nene mũno cia thirikari hau Masinga town. Na mũgũnda-inĩ ũyũ witũ twauga atĩ kuma haha taũni Gũcoka harĩa mũgũnda-inĩ nĩ mita 900 iria tũrenda ũgoka Saturday no wĩyonere na wĩthimĩre, wĩgwatĩre kĩea gĩa 50 by 100 na kuma 195,000 nginya 230,000 kũringana na kĩea kĩrĩa ũgathura. Wathura gĩa barabara-inĩ kĩrĩa commercial ũkagũra 230,000. Na no ũhũre thimũ thaa ici ũbuku kĩea gĩaku, mabu ĩ tayarĩ, na njĩre mũigithia atĩrĩrĩ, ũgĩũka tũtirakwenderia ithuĩ mũgũnda ũtarĩ na title deed. Kwa Imara tugaga atĩ nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Tukiuga title deed kwa wote tũrauga atĩrĩrĩ, tũrakwenderia mũgũnda ũrĩa wĩ under the name of Imara Land, nĩgetha wona warĩkia kũrĩha tũgwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo transfer kana tũkũgarũrĩre mũgũnda ũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Haya, ruma tu mũgũnda waku wanjĩra wĩ 900 meters kuma Masinga town. Masinga town ĩ. 900 meters nĩ handũ mũndũ angĩthiĩ magũrũ. 900 meters ona ũramio wĩ mũgũnda-inĩ. Andũ arĩa tũgakorwo tũrĩ nao Saturday no tũiga no tũgakorwo tũkĩheana title deeds, arĩa tũgakorwo tũrĩ nao handũ haha no tũgakĩrĩanĩra kanyama, tũkarĩanĩra mbũri, ithuĩ nĩ twendaga gũtuga aigithia aitũ. Nĩ ũgakorwo atĩ wĩ hau mũgũnda-inĩ ona ũikarĩte thĩ nĩ tũrakuonia town ya Masinga nĩyo ĩrĩa. Haya, nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna kĩndũ mũndũ wĩtwo Caleb kũrĩa kũrĩtagwo Juja. Juja kũhana atĩa? Tũtware Juja. Juja kwagĩrĩte kwagĩra biũ. To ta ũrĩa director aiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa as Imara Land tũkoragwo tũrorete mũno nĩ we mũigithia witũ. Nĩkĩo tugaga core value ĩmwe itũ nĩ customer focus. Koguo nĩ tũrorete aigithia aitũ na tũkaigua mũno hena andũ mangĩenda kwĩgĩra kea mwena wa Juja Farm. Na nĩkuo rĩu gũkũ. Na nĩkuo rĩu gũkũ. Tũtarĩrie tondũ wĩna mbica nĩ ũraciona wega. Ĩĩ, no ta ũrĩa ũĩ Juja Farm nĩ kũndũ gũkũru biũ. Actually twĩna mũgũnda mũthaka mũno na actually twĩ phase number 2. That means mũgũnda wa mbere twendirie within mweri ũmwe na ũcio ũgĩthira, na rĩu aigithia acio nao no amwe arĩa meteire kũheo title deed. Rĩu twĩ phase number 2 na mũgũnda ũyũ nĩguo tũreta Sunshine Gardens Juja Farm phase number 2. Na ta ũrĩa ũĩ Juja Farm kũu nĩ andũ makĩte biũ, aigithia nĩ makĩte nyũmba njega mũno cia kĩrathi. O ta ũrĩa ũrona kwĩna macukuru, kwĩna Juja Farm Primary School, Juja Farm Secondary School. Na mũgũnda ũyũ witũ rĩ wĩ handũ hetagwo Hamũrage. Gwĩciria Hamũrage nĩ hoĩkaine mũno tondũ kũu andũ nĩ aingĩ mũno na magaka. Na mũgũnda ũyũ witũ rĩ wĩ mita 600 tu kuma bara ya Juja Athi. That means haha nĩ handũ ona ũngĩthiaga magũrũ, waigĩrwo nĩ ngari hau bara ũgakĩra ũgakĩingĩra mũgũnda waku kũrĩa wĩyakĩire kanyũmba gaku kega na ũgakĩhorera haku, tondũ tugaga ũndũ ũrĩa wa bata mũno ya nĩ atĩ wainũka hwainĩ ũgathiĩ handũ ũtarĩ gũthagũthĩrwo mũrango tondũ wĩ gwaku. Na gũkũ rĩ kĩa kĩa 40 by 90. O 40 by 90. 40 by 90. Gũkũ tũrakũhe na ofa njega mũno, ofa ĩtarĩ yaiguĩkana ya 750,000 peke yake. Warĩha cash 750k 40 by 90. 40 by 90. Warĩha cash tũgakũnengera title yaku, tondũ tũraiga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ mbeca ici nĩ title ciĩ hau thĩinĩ, nĩ title inclusive. Na tugaga atĩrĩrĩ nĩ shamba kwa wote, title kwa wote. Kuga atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũtarĩ na 750,000 no nĩ arenda kũigithia na ithuĩ, tugaga atĩrĩrĩ ũka gũkũ Imara Land tondũ nĩ shamba kwa wote, mũndũ wothe, mũrĩmi mũnini, mũrĩmi mũnene, ũkawambĩrĩrie thabarĩ yaku. No tugaga thabarĩ ndaya njagi na ikinya rĩmwe. Koguo ũka gũkũ kwa Imara Land wĩna deposit ya 150,000 wanjie thabarĩ ya kwĩgĩra kea mwena wa Juja Farm. Nĩatarĩria wega mũno. Wanjĩra nĩ mũndũ ũngĩenda 750 nĩ cash. Nĩ cash. Mũndũ ũngĩenda kũrĩha kahora kahora. Mũndũ ũngĩenda kũrĩha kahora kahora no 799. 799. Na mũgũnda ũyũ rĩ nyongerere Njoroge rĩ. Yes. Tũthakarĩtie kũũthakaria. Ũndũ wa mbere tũgekĩra fence, tũkawĩka fencing wega. Ũndũ wa kerĩ tũgekĩra gate nene mũno ĩrĩa twĩtaga magnificent gate. Ũndũ wa gatatũ rĩ tũgatema bara kũu gatagatĩ na tũgacita mahiga. Kũu gũkũ nĩ kũndũ mĩaka ĩgũka ĩgũkorwo nĩ estate iria tuonaga gũkũ Nairobi, tondũ ũndũ wothe he handũ wambĩrĩirie. Koguo hũra thimũ ĩno 0717 444 333 kana 0729 333 331 na uge ndenda kũthi kuona kĩa kĩu. Asante. Yes. Ndenda na nĩ ũkũnjĩte bado Malindi mũtirĩkĩtie. Malindi mũrĩ ona indo. Malindi twĩna indo. Haya, Malindi ha? Malindi twĩna mũgũnda mũthaka mũno harĩa hetagwo Chakama. Chakama. Na twĩna broti njega mũno cia 50 by 100. Nĩ twĩrĩga gũkorwo nawe haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Malindi, tũkiuga atĩ tũngĩtua kũrora ũhoro wa kũndũ kũrĩa kũreka wega mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo tourism along the Kenyan coast, Malindi nĩ ĩrathiĩ ĩgatongoria. Na nĩ tũrĩ na broti cia beach plots, nĩ wega ngwete ona ngĩgwetaga icio cia Chakama. Harĩa beach plots twĩ na broti handũ beach ĩtagwo Casuarina. Beach plots, gũkũ nĩ Malindi town. Gũkũ nĩ Malindi town, ici ciĩ town. Casuarina ndĩkĩraihanĩrĩirie, ĩriganĩtie na beach ĩngĩ ĩtagwo Mayungu. Waima Mayungu ũthiaga kũndũ gwĩtagwo Watamu. Koguo tũrarĩrĩria ũhoro wa kũndũ very prime. Na nĩ tũkĩũĩ okorwo nĩ Malindi nĩ kũrĩte mũno. Malindi nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Malindi International Airport, no waregire gagũtwara. Nĩ tũgũthiĩ rĩmwe, nĩ tũgũthiĩ. Nĩ nyendaga ũgĩe kĩndũ hau, tondũ ndũngĩcera ũtuĩke na mũrata wakwa wage kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩega. Rĩu harĩa nĩ twĩna cia 50 by 100, icio ci Malindi town, nĩ icio nĩ beach plots. Ici nĩ beach plots, ici cihutĩtie beach. Tondũ tũraria ũhoro wa mita 800 kuma beach, na tũgakwĩra atĩ kĩea gĩa 50 by 100 gũkũ, na nĩ kũndũ kũrakũra mũno kĩndũ kĩgiĩ ũtarii. Tugaga atĩ kĩea kĩa beach, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ona ũngĩgũra wage gwĩka ũndũ nakĩo, kĩea gĩkĩ no nginya kĩrĩambatĩra value. Nĩkĩ? Tondũ mĩkawa ĩrĩa yakĩtwo fast row, ta rĩu ithuĩ ũtanaingĩra mũgũnda-inĩ witũ, arĩa makĩte fast row nĩ mũndũ warĩ former governor gũkũ Nairobi, ona ũkĩingĩra hau nĩ ũrona nĩ andĩkĩte Fulani residence, tũtigũkĩmũgweta. Rĩu koguo ũgakora andũ arĩa me gũkũ fast row, mĩkawa yothe, mĩkawa ta Billionaire Hotel, resort, nĩguo mĩkawa ĩrĩa ĩ fast row ya beach, na ithuĩ twĩ third row. Koguo tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ, tũtiragũtwara handũ atĩ hatarĩ na wahinyĩrĩka kĩmũhuko. Nĩ handũ atĩrĩrĩ, wagũra haha, ona ũngĩrega gũka wake mũkawa gũkũ, ona uge ndũrĩ na cia gwaka holiday home, ũgũre nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga speculation. This is a very good product ĩrĩa ugaga atĩ ũkũigĩra ngiri ciaku 750 kĩea-inĩ gĩa 50 by 100, mĩaka ĩroka kĩea gĩkĩ ũrĩkĩendia kuma nginya milioni 4, milioni 5, na ting'ano cia marimũ cia beach plot iria ihutĩtie beach direct fast row. Quarter of an acre ĩraima milioni 8. Quarter of an acre, ũguo 50 by 100 ĩrauma milioni cigana? 4. Koguo ũcokete ũkaheo nĩ Imara Land very affordable product cia ngiri 750, 750,000, na warĩha kahora kahora ngiri 800, kĩea kĩ mita 800 kuma the beach, na wĩ casual na tũiga wĩ Malindi town. Koguo ũraheo mũgũnda wĩ town. In short, kĩea gĩkĩ tũgakwĩra atĩ nĩ tũkoretwo na site visits, tũrarĩ na ĩngĩ mweri 22 ũcio ũrahĩtũkire, wena nĩ Saturday ĩrĩa ĩrahĩtũkire, tũrarĩ Malindi, na tũkauga atĩ kĩea gĩkĩ tũrakũnengera na bei njega mũno, 750 cash, 800 installment. Namba itũ ya thimũ nĩ hũra hau, nĩ hũthũ mũno, nĩ 0717 444 333, 0717 444 333. Tũtekũriganĩrwo nĩ tũrorete ona mũigithia ũrĩa ũraigua atĩrĩrĩ, no age gũkorwo eharĩirie kũgũra kĩndũ gĩtagwo beach plot thaa ici, no ende kĩea kĩa mĩgũnda-inĩ. Gũkũ Malindi twĩna cia mĩgũnda-inĩ kũndũ gwĩtagwo Chakama, na nĩ tũrorete gũtwarwo na igithia itũ. Twĩna mĩgũnda ĩtiganĩte gũkũ mwena wa Malindi, tũkamĩra atĩ kĩea kĩ ndagĩka 45 kuma kũndũ gũgwĩtwo Malindi town, mũgũnda tũreta Zuri Gardens, rĩu twĩ phase ngwĩciria 13 ũguo, kĩndũ 13 phase, kĩea gĩa 50 by 100 tũrakũnengera na ciringi ngiri 75, 75,000 cash offer. Teno ndĩrĩ yaiguĩka kũndũ kũngĩ. Ngiri 75 wĩna mũgũnda wa 50 by 100, kĩa kĩihũru wega, kũrĩa Zuri Gardens mwena wa Malindi. Na tũgakwĩra atĩrĩrĩ, okorwo ndũrĩ na hinya wa kũrĩha ciothe hamwe hamwe, no ũrĩhe kahora kahora. Mũndũ arĩha kahora kahora nĩ ciringi ngiri 99, 99,000, ũkaigĩrĩra ciringi ngiri 10, ngiri 15, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Ulisikia wapi kama hii? Ni shamba kwa wote, taito kwa wote, atĩ no ũrute ngiri 10 wambĩrĩrie thabarĩ ya ũigithia na wĩgwatĩre mũgũnda na title deed. Na andũ arĩa moigaga Malindi gũtirĩ title deed, acio merwo atĩ kwa Imara Land ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩna title deed, na mĩgũnda kũndũ o guothe ũngĩthiĩ kũgũra mũgũnda nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩ title na ĩrĩa ĩtarĩ, no ithuĩ twendagia ĩrĩa ĩna title. Koguo tũrakwenderia kĩea title deed, twĩ nayo obici, wenda tũkuonie, cerera obici citũ cia Imara Land na wĩgwatĩre kĩea gĩkĩ kĩa ngiri 75. Namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno, 0717 444 333. Reke twĩke summary ya rĩtwa kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria, twĩke summary ya mĩgũnda ĩrĩa muma nayo. Twambĩrĩirie Matu, mũndũ ũgwĩtwo Caleb. Twambĩrĩirie Matu, tugire twĩ harĩa mwena wa Masinga, na Masinga nĩ ũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta Masinga Boys na maũndũ maingĩ mũno, na kũu nĩkuo tugire kũu kuma wĩna ngiri 195 nĩ ũregwatĩra kĩa mwena wa Masinga. Ĩno nĩ cash? Nĩ cash. Na ũnjirie nĩ mũgayanĩtie mũgũnda ũyũ, kwĩna ha commercial, kwĩna wa na ha residential. Commercial nĩ ĩrĩa rĩu ĩkĩhutĩtie bara main, na nĩguo toiga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, ona nĩ wĩ mũgũnda nĩ ũrona Masinga town hau. Koguo nĩ handũ very accessible, mita cigana ũna kuma taũni ya Masinga, na nĩho twoiga atĩrĩrĩ, ici commercial plots tũrakũhe na offer ya 230. 230 ĩno nĩ commercial, no ake Ĩyo nĩ biacara. commercial, ĩĩ, Nĩ ta hau no kĩmũndũ ake nĩ biacara biacara. kĩmũndũ angĩiga kũu kũringana na ũrĩa wonete. Kũu ĩ no ige nduka, tondũ one of the main things iria cihapenagia mwena wa Masinga nĩ atĩ Masinga is a business hub, tondũ kũu andũ a kũu nĩ mararĩma na makahota kũruta indo ciao cia ũrĩmi magaciendia taũni-inĩ ya Masinga, na ingĩ cigatwarwo mwena wa Matu, tondũ no ndagĩka cigana ũna hau. Na koguo nĩguo twaiga Juma ĩno twĩ kũu Matu, twĩna mũthenya mũnene mũno tũrawĩta Mbuzi Affair, atĩ to kwĩgwatĩra kĩea na taito kinya mbũri, mũthenya ũcio nĩ gwĩkenera nĩguo tũcereke aigithia aitũ makĩgĩra title deed. Yes, na namba itũ twaiga nĩ 0717 444 333 kana 0729 333 331. Twacoka twagweta mwena wa Juja Farm. Juja Farm nakuo tugire atĩ kũu mũgũnda nĩ mũthaka mũno, tondũ kũu nĩ kũndũ ũngĩgũrĩra thaa ici kea na wake na ũikarage, tondũ no ndagĩka 10 kuma Juja town. Kuma Juja town nĩ kuga nĩ kuma Thika super highway. Actually, Juja Farm tũthiaga site mũthenya ũmwe nĩ tũgũthiĩ maita makĩria ma maita 3, tondũ no ndagĩka 30 kuma Ruiru wĩ mũgũnda na ũcoke. Koguo nĩ handũ very much accessible, na twaiga kĩa kĩa 40 by 90 tũrakũhe na offer ya only 750,000 Kenya shillings peke yake, warĩha cash na tũtigũgwĩtia cia taito. Aca. Warĩha hau nĩ ũguo. Haya, tareke nyambe njũrie mũndũ ũgwĩtwo ta njĩra atĩrĩrĩ, Ken, tondũ ndaigua tarĩu nĩ ndirikanaga nginya na gũkũ Jessica wathire nginya Fesa kwĩ 30. Koguo mĩgũnda nĩ wendetie kahinda karaihu. Customer nĩ kĩ aretha ũmũthĩ? Customer ũrĩa maroka, tondũ no ũraigua magĩtia rĩ, marenda kĩ? What are they looking for? Customer mendaga indo itiganĩte. Ta rĩu mũndũ ũkwenda kũgũra kĩa kĩa Juja Farm kĩu Caleb atwerethera, aingĩ maracaria kĩndũ gĩtagwo handũ mũndũ angĩikara. Tũkoretwo na andũ maratũria atĩrĩrĩ, nĩ ha ingĩona mũgũnda ingĩambĩrĩria gũikara oro rĩo? Mũgũnda wa Juja Farm, customer ta ũcio tũkamwĩra kĩa kĩu nĩ gĩa gũka na wambĩrĩrie gũikara o hau hau, kana nĩ kĩndũ twĩtaga immediate development. Na kũndũ gũgwĩtwo Joska ũguo wagweta, nĩ twendirie mĩgũnda mĩingĩ mũno. Oro na rĩu tũrĩ na mĩgũnda mwena wa Joska na kuma 600,000 nginya 900,000, na tũtwaranaga ũguo Caleb oiga o mũthenya. Koguo tondũ woria kĩrĩa customer aretha, customer wĩ area cia Nairobi kana ona mũndũ ũrĩ diaspora na nĩ ũracaria kĩndũ gĩtarĩ kũnene na Nairobi ũngĩikara, kĩndũ gĩtagwo immediate development, kũndũ gũgwĩtwo Joska no ũikare na twĩna mĩgũnda. Kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm no ũikare. Ũrĩa nake ũraigua atĩ hihi budget yaku ĩ igũrũ hanini rĩ, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩka 45 kuma Thika taũni rĩ, wĩna kĩa mwena wa Matu hau Masinga. Ona kũu no ũikare na wĩna ngiri kuma 195 no wakĩona kĩea handũ tũiga kwĩna thitima na maĩ, tondũ nĩ tũrarora mũigithia witũ, tukenda kũmenya nĩkĩ arenda. Arenda handũ hena maĩ, handũ hena thitima, handũ angĩikara, na mĩgũnda itũ ĩna maũndũ macio mothe. Na he kĩndũ ũgwetire atĩ kambuni yanyu nĩ mwĩkĩrĩire kĩndũ gĩtagwo customer focus. Ĩĩ, nĩ twendaga gũthikĩrĩria customer aitũ na tũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno magũrĩte mĩgũnda na ũngĩmũria arakwĩra atĩrĩrĩ, ai niĩ ndagũrire mũgũnda na ndiaheirwo title deed. Kwa Imara Land thĩinĩ rĩu twĩ mwaka witũ wa gatandatũ, mĩaka ĩyo tũrutĩte wĩra ũyũ wa kwendia mĩgũnda, tũtigĩrĩire atĩ aigithia othe arĩa mokĩte kwa Imara Land, mũndũ akĩrĩkĩrĩria to mũgũnda agĩa no ena title deed. Na nĩkĩo ũkoretwo ona mwena wa Naikuru mũgũnda ũrĩa tũrĩga kũhingũra haha Dithemba, na tũrĩ ona cia mwena wa Naikuru na kuma 345,000 harĩ mũndũ wagũrire kĩa Dithemba, na rĩu tũrarĩ site visit Saturday, tũrakora mũndũ ũcio nĩ akĩte mũciĩ, nĩ kũrĩkia ararĩkia mũciĩ. Koguo andũ aitũ marenda handũ mekũgũra kĩea agĩe na mũciĩ wake, ũguo Caleb ekugĩte ehere handũ angĩringaringĩrwo mũrango eikarie. Na cia icio ciothe twĩ nacio kwa Imara Land, na no ũhũre thimũ itũ, nĩ hũthũ, nĩ tugire nĩ 0717 444 333. O Cokera rĩngĩ rĩngĩ namba, ĩĩ. Tũmĩcokere, 0717 444 333. Ta njĩra atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Caleb, mũndũ enda gũgathiĩ gũthiĩ Matu kana Juja kana Malindi gũthiĩ kuona mũgũnda, mũndũ ekaga atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Tugire ũndũ wa mbere nĩ kũhũra thimũ ĩno itũ, na nĩ hũthũ mũno, nĩyo tugire nĩ 0717444333 kana 0729333331. Ũcoke uge niĩ ndenda gũthiĩ kwĩyonera kĩea mwena wa Juja Farm, na Juja Farm twaiga no ndagĩka 30 kuma Ruiru, koguo nĩ ndagĩka tũkũguthũkie na ũcoke na ũthiĩ mĩhang'o yaku. Ũndũ wa kerĩ, Matu, tugire Matu mũthenya wa Juma nĩkuo tũrĩ, tũthiĩ kũu twĩgwatĩre kea, tuone andũ makĩheo title o ta ũrĩa director auga, tũgakorwo tũkĩheana title deed cia Mĩgũnda itũ ngũrani ngũrani, tũcoke tũrĩanĩre hamwe na aigithia aitũ njume ĩno. Koguo hũra thimũ ĩyo ndaiga ũke njume ĩno, tũthiĩ twĩna ngari citũ cia Imara Land iria cigatũkua kuma Ruiru harĩa Gakĩndũ House, harĩa stage ya Ruiru, tũgũkue kuma Ruiru kinya mũgũnda-inĩ, wĩyonere mũgũnda na tũgũcokie. Mwena wa Malindi twĩna mũthenya mũnene mũno mweri wa 26 mweri ũyũ. 26 ĩno? 26, 26. Oh, koguo nĩ April. April. Twarĩa Easter. Twarĩa Easter tũragwa mwena wa Malindi. O ta ũrĩa tũiga twĩna mĩgũnda maita merĩ. Kwĩna mwena wa beach plot. Mwena wa beach plot tũkombũka na ndege kuma haha Nairobi tũthiĩ kinya Malindi, andũ meyonere cia ciao na hwaĩ-inĩ makĩũmbũke na ndege magĩcoke. Naguo mwena wa Chakama tũraiga nĩ investment road trip. That means tũkoya ngari, tũgakorwo na ngari citũ cia gũkũ Imara Land, bathi njega citũrute gũkũ mwena wa Ruiru, citũtware kinya mwena wa Malindi harĩa Chakama na cicoke citũcokie. Thank you mũno. Yes. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Caleb Mũirũ nĩ ũndũ wa gũka na nĩ wacira wega mũno. Thank you mũno. Ngwĩciria nĩ ũmentĩtwo wega nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Nĩguo, nĩguo, mũno, Wambũrũ. Mũno. Nĩngwenda uge ũhoro, mathaa maitũ nĩ mathira. Asante sana, na nĩ ndakena mũno ona nĩ kuona Caleb akĩnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ na agĩka wega. Kwĩragwo atĩ mũthuri nĩ endaga kũrera kahĩ gake karĩa angĩkorwo atarĩ ho rĩ, no kamũnyitĩrĩre. So we are grateful and happy for Caleb. Thank you, Na thank you. tũcokerie erori itũ ngatho a Inoro TV na tũmere atĩ kũrĩa kwa Imara Land nĩ twĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra thĩinĩ wa thabarĩ ya ũigithia, na tũkamwĩra atĩ ta kambuni ya Imara Land tũkũmwĩrĩra ũrĩa twamwĩrire, gũtirĩ mũndũ ũgoka kwa Imara Land ate mbia ciake, na tugaga thabarĩ ndayambagia na ikinya rĩmwe, ũkawambĩrĩrie na 10,000, 20,000, 30,000 iria wĩ nacio, ndũgetigĩre, ũke wambĩrĩrie nacio kũrĩa kwa Imara Land, tũtwarane nawe, tũtirithanie nawe, tondũ ũtonga wakagwo kahora kahora. Asanteni sana. Tuma na mũndũ gwĩtwo Caleb Mũirũrĩ, nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria, na gĩthũngũ nĩwe marketing director kũrĩa kwa Imara Lands, na twacoka twakorwo na CEO wa kambuni ĩno gwĩtwo Ken, nĩ ndĩmĩtaga Ken wa Imara Lands, nĩo tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, nĩ makũhe namba ya thimũ, koguo nĩ mũkwaranĩria. Nĩ ndĩrenda kũkugwĩra ũhoro nĩgetha tũrane nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra Inoro rũcinĩ, handũ-inĩ ha my colleague Kamau wa Kang'ethe na crew yothe ya Inoro rũcinĩ, tũgakwĩrĩra mũthenya mwega, tindia wega. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka, twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock, ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery, na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmwĩrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ nĩ makuonaga makona tondũ wĩna wathe rĩ anga nduĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndũkanamene na ndũkanetĩkĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eĩtĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Juma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩciũ mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. We amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Maiko nĩ aragĩthire karũtha hanini, koguo akĩmuona ũgakĩmũgũrĩra kanyamũ kega karĩa ekwenda, atĩ gũtirĩ na mĩkana. Rĩu mũndorere mũno mũthuri ũcio kũrĩa arĩ. Afilipi 4:8, Afilipi 4:8 roiga ngĩrĩkia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama matĩĩku, ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka ona ma gĩtĩo. Nĩwaigua Mũnyoi? Ndaigua biũ. Atĩ ngĩrĩkia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega, ũkururĩre hau, marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ mama, maũndũ matĩĩku na maũndũ ma kĩhoto, maũndũ matheru na maũndũ ma gĩtĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakĩnyita ũgeni wa Mabati, karibu sana. Thank you. Nderwo wa njĩra wa Mabati, karibu. Thank you mũno. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo. Ĩni. Ndũkĩgeithia andũ. Thank you mũno Waihũra. Thank you mũno Waihũra. Ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rwega. Mũno mũno ngeithie aikari a kũrĩa gwitũ Mathĩra na kũrĩa gwitũ Magutu kũrĩa Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wanjĩra wa Mabati na nyumĩte kũrĩa Mathĩra. Atĩrĩ, na warĩ MCA we? Ĩĩ, ndarĩ MCA. Ndathurĩtwo Yarĩ kũrĩa mbunge ĩrĩkũ? 2017 2022. Na nĩ gũthurwo? Ndathurĩtwo na kĩama gĩa PNU hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ Jubilee. Yani against the grain. Yes. Na ngĩgĩthiĩ gũkĩ defend gĩtĩ 2022. Unfortunately tũkĩrĩkanĩra na aikari a Magutu. Nyambe thiĩ maternity leave hani. Oh. Nĩ ngũcoka. Yes. O koguo ndwathire, ndwarĩkirie? No ndathire, rĩu ndũngĩkiuga atĩ ndũgũgĩkorwo harĩa baroti-inĩ. Yes. No makiuga ũkarere kana tondũ maũndũ macio mothe makĩrĩ maitũ Waihũra. No no kũria ndĩroria atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ kũrera kana. Na rĩu ndũĩ nĩ mwanake rĩu ũrathiĩ Rĩu nĩ mũndũ thukuru. mũgima. Ena birthday cigana ũna. Kabisa. Ũcio nĩ Wanjĩra wa Mabati, nĩ wakĩigua nĩ mũthathaũri wa maũndũ, nĩ wakĩigua akĩrĩ MCA gũthurwo ngwĩciria Magutu Ward. Yes. Charles Mũnyui, karibu sana wakiri. Asante sana. Ndona ta wĩna nĩ ndũ ĩyo nĩ kĩraũni? Gĩkĩ. Nĩ kanyamũ kega kau. Nĩ karĩ ũndũ karoiga? Aca. No gũthakaria. Rĩu no ũngĩthiĩ wĩrorere wĩ mwena ũrĩa nĩ ũkuona ũthaka. Geithia andũ, Mũnyui. Thank you mũno. Nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Kĩamba, Kiambu, Ndenderũ Ward, Kiambu County yothe. Gwitũ nĩ kwega, Kĩamba ya wĩra, tingiuga kwĩna thĩna. Tigĩtũraga tũnegenaga hingo ciothe, ngwĩciria rĩmwe nĩ tũkenda tũgoka haha tũkauga Mwathani nĩ agĩtũrathimĩte, nĩ arũgamĩte na ithuĩ, na ndakena nĩ gũcemania na wa Mabati. Na ndiũĩ andũ akwa ake mamwĩrire we ambe athiĩ arere kana. Athiĩ mataneti acoke oke. Niĩ ndiũĩ gwitũ maregire gwĩka atĩ na niĩ nĩkĩ. By the way, Ndiarĩ na ndeto ta ĩyo, niĩ no kũhurũkio. Ona itarĩ ndĩrambia thabarĩ. Ona botire kũingĩra. No ngwĩciria ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Kũrakara nĩkĩ? Nini ũrateithia ndĩ na Grace atĩ ũkagwa ũgacoka ũkagwa ũgacoka. No ndũĩ kura ti ciaku. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathondeke kura nĩ ciao na kura nĩ cia. No andũ makĩrĩaga indo ciake. Niĩ ona ndinaiga he mũndũ ũrĩte. Ta rĩu we manarĩa ciaku, nĩ njũĩ manarĩa ciaku. Mũthuri ta rĩu tondũ nĩ gwaku nĩ gũkagwo na andũ mũkarĩanĩra rĩ. Ndũngiuga atĩ andũ nĩ marĩte indo ciaku. Andũ acio nĩ arata akwa. Thĩna waku nĩ ũmahe kĩndũ kĩu ũkĩ-expectagia atĩ makũhe kura. Nĩ ti kũgũra wagũra. Mũndũ ũgũka gwakwa nĩ mũrata. Ũrĩa nĩ wĩra ngũthiĩte. Nawe ũkĩmũhe rĩ tondũ ti gũkũiya akũiya rĩ, ndũnamũhe nĩguo akũhe kura. No angĩkorwo wamũhe nĩguo akũhe kura wagĩrĩirwo nĩ gũturwo. Ta gwaku kana gwakwa rĩ, wĩtagwo ũtana. Yes. Na wewe ũragwo atĩ ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ona siasa nĩ ũtana. No nĩ gũkĩrĩ andũ matende makĩragia ũgatuĩka rĩu ti ũtana rĩu nĩ ngũne nawe ũne na hau nĩho thĩna ũrĩ na ngwĩciria issue icio nĩcio tũkwenda tũ address. Okay. Ti ũru mũndũ oke na ũtana wake ona mũthamaki ona tene ona hĩndĩ ya tene nĩ wathiĩ kwa mũthamaki we nĩ gwakoragwo na irio nyingĩ mũno. Na indo cia kũhũthĩra itarathũkia mũndũ mwĩrĩ na maũndũ mangĩ tũtangĩarĩrĩria haha TV-inĩ no na no ainũkaga na kanyamũ. That is normal. Na ĩndĩ ĩyo na mũndũ ũcio nĩ mũcagũre. Ũngĩthiĩ kwa mũthamaki nĩũbatiĩ kũinũka moko matheri. Aca. No akorirwe mũthamaki ũtarakinya kuma na cekeri. No agĩrĩirwo nĩ kuma na kaũndũ tondũ rĩrĩ nĩ uma kũu ciana nĩ ũgũthiĩ gũciĩra na andũ arĩa angĩ nĩ ũkũmera nyuma kwa mũthamaki nyuma kwa ng'ania ũgũkĩaria na njĩra ĩrĩkũ. Okay. So I think to me no ũcio akĩrĩ gĩtĩ-inĩ ti atĩ arakũhe nĩguo mũcagũre. Koguo already arĩ o ũthamaki. No to ta ndagĩcemania na andũ maranjĩra o nĩ mbeca maracokanĩrĩria. Maranjĩra andũ mũgĩcuhũka gũkũ andũ makĩnegena rĩ niĩ nĩ mwere. Niĩ nĩ mwere ndĩraharĩria. Mwena ũrĩa ũgakorwo ũkĩrĩa niĩ nĩ ngathiĩ njigĩrĩre. Na ngwĩciria nĩkĩo tũkire gũkũ nĩguo rĩrĩ twarie maũndũ ta macio. Tũranie kana nĩ mega kana nĩ moru kana nĩ ũgwĩka ũguo nawe expect maũndũ ma mena mũtaratara thĩinĩ wa ũkũria wa matũra kana ũgwĩka ũguo no ũrĩkĩrie hau na uge kĩu nĩkĩo kĩragũtwarĩte mũtaratara-inĩ wa ithurano. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ njũĩ Mercy nĩ ũkũnengera ngathĩti cia ũmũthĩ tondũ hena kaũndũ hau ndona ingĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ wa mabati atĩ kũrĩa rũgongo nĩ gũcenjanagio mbeca na nĩ ũronire former DP akiuga ũhoro wĩgiĩ nĩ aheagwo birioni 2 president nake agoka akauga etagia birioni 2 rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩu ti kũrĩa bunge kana kũrĩa council kanjwĩrĩ kana atĩ kana kĩtĩ kana enda gĩtĩ kĩa PS kana gĩa tondũ twĩragwo na itĩ anga nĩ igũragwo ndiũĩ kana nĩ ũguo nĩ igũragwo atĩ gũtirĩ atĩ qualification nĩ ũndũ ũmwe rĩu ũkaigua akorwo nĩ ta ngeithi ona iria cianekwo kuma hĩndĩ ya corporation hĩndĩ ya itinga na nyayo itinga na ngũkũ ũgoka ũguo ũgoka nusu mkate ũgoka 2013 atĩ no nĩ siasa ikoragwo ciĩhithe mũno no rĩrĩ rita rĩa mbere rĩu nĩ ironanirie atĩ kana nĩ ngeithi kana nĩ atĩ nĩ indo rĩu ũkauga atĩrĩrĩ wa mabati koguo ateti nĩkĩo matũcokanagĩrĩria nĩguo matũhũre mũnanda koguo tũkoragwo na ngĩona hĩndĩ ĩmwe cartoon gacorete mũthuri ti Odinga akuĩte rĩrĩ gĩkabũ kĩihũire thamaki athiĩte nakĩo nĩkĩo andũ manahenania ũguo icio nĩ ciaca ihana atĩa wa mabati? Wa mbere njuge Waihũra karũgano kau ka birioni 10 rĩ nĩ ndingĩenda kwaria mũno ũhoro wako tondũ ndikĩũĩ ndirĩ na wĩira wa ma. Ndauga ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka atĩ nĩ kũrarĩrĩrio mbia na tũnge atĩrĩrĩ na nĩ tũtue nĩguo hihi nĩguo wega nĩ atĩ mũnene wa bũrũri aroigire birioni ici 10 rĩ irarehagĩrwo andũ ake a kĩrĩma koguo nĩ andũ aitũ maratwaragĩrwo tũtiũĩ kana nĩ ũhoro wa ma. No warora ũteti ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ nĩ ũteti rĩmwe tũramba tũkariganĩrwo nĩ maendeleo kana twathurire thirikari nĩgetha ĩtũteithie atĩa. Ta rĩu ũngĩrora mũthenya wa ira, heane example mũthenya wa ira nyambe njokerie aikari a gwitũ kũrĩa Mount Kenya ngatho nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra mũnene witũ. Mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua atwĩrire tumĩre kwa ũingĩ tũkaribishe mũnene wa bũrũri na akiuga mũnene wa bũrũri ena kĩondo mbeca igũka na ngunia na nĩ tũronire nĩguo irokire na ngunia kũrĩa Laikipia na kũrĩa Nyĩrĩ, na andũ nĩ maraheirwo mbeca nyingĩ mũno. Economy rĩa kũrĩa Mount Kenya wiki ĩno rĩgũkorwo rĩrĩ igũrũ mũno. Koguo andũ nĩ mahũnĩte biũ. Andũ mahũnĩte biũ. Ona ũngĩrora wone atimia amami aitũ kũrĩa maracainĩte gũcaina na uniform, nao marainĩra mũnene wa bũrũri, no nake atanamba kũinĩrwo nĩ ũronire video iria irarĩ kũrĩa makĩgĩra mbeca kwa mũheshimiwa ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, tondũ nĩ tũrerĩtwo nĩ mũnene ndũgetĩkĩre kwamba gũthiĩ kũina kana kuga ngemi ũtambĩte kũnengerwo gĩbeti. Mwangi no aguthite twaga no athite tondu tungigweta maritwa ma andu a mabati niguo ni tuthitagwo tutaka tukauga atiriri kurari gwateti ananana niguo nima nima ni uria riu video irangiumire ciina wabici yandikitwo kuria wabici yake nikio ndakigweta nikio riu ndakiuga tondu ni video irakionekaga ti uhoro wa kwirwo kana wa nginyanirio ni maundu turonaga na tondu na ithuĩ turi na kinya aikari a andu aitu mari o kundu kuria ri makenete muno. Wa mbere tondu nao economy ni rithuku muno mundu witu. Even putting food on the table is a problem. Na riu rira maimi witu athie kuria kaina agakiinira munene wa bururi akainuka na 10 ri 10,000 ti ciringi cia kuona o uguo ati ni undu wa kuina rwimbo ni makuria. But unfortunately warora mbeca iria ikuhuthika guka kuria kirima nigetha munene wa bururi athikiririo ni andu ri warora wacoka ucoke riu next week andu magithie thibitari sha ndiraruta wira yuthi aitu aria me cukuru matingihota guthoma warora maundu macio ukarigwo priority citu ta bururi ri iri ha. That is the problem tungikorwo nayo priority citu iri nigetha tukarehagirwo mbeca tukaingirio box na guka kureherwo mbeca nyingi taki no warora mbeca icio ri itire tuteithia muno tondu ona watuhe irio muthenya wa muthenya wage kwiragwo mugikuyu ugaga ndukahe thamaki nyonia gutega thamaki. Na arikorwo munene wa bururi no oke a make sure maundu maria mothe eriire aikari a kirima ni tondu andu a kirima mamuheire mirioni 4 cio maundu macio mothe amerire ni akuhota gutuhingiria ndaga onako ni agugituhe mbeca uguo munyuga mundu munene wa bururi ndungithie gwake ume kiondo githeri ri no wega no muno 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 ni atuhingirie maundu maria atwiriire ni tondu thaa ici gutire kindu ona kimwe twerirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza kihingite. Ona ungithikiriria interview iria arari nayo nĩũraiguire uga Kinya nĩ akire bara ya Wamunyoro na wĩira wa ma bara ĩyo yakirwo bara icio ciambĩrĩirie gwakwo in 2020 hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ũngĩrora bara ya kuma kũrĩa gũthiĩ kwa Mũkaburu bara ya Gatung'ang'a it was a 42 km road yarĩ 1.6 billion. Nĩ gũthira yathirire ĩgĩthira ĩgĩakwo yathirire around 2022 December nĩrĩo bara icio irokire gũthira. Rĩu waigua mũnene wa bũrũri akiuga atĩ nĩwe ũrakire bara ya gũthiĩ wa Munyoro rĩ agatũhenia tũrorete live na aikari a itũra rĩu nĩ moĩ. Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa twĩnamo tũngĩhoya tu mũnene wa bũrũri aiguĩre bũrũri ũyũ tha athondeke economy ya bũrũri ũyũ nigetha andũ aitũ mahote gwĩteithia matikakoragwo metereire kĩa kũheo. Waiga atĩrĩrĩ itanathiĩ kũrĩ mũnyi na rĩu ũreke nani ngũrĩhie waiga mũnene wanyu aramwĩrire mumĩre mũkamũkĩre mbeca ta njĩra ta ĩyo wa mabati tondũ Gachagua nĩ ararĩ thirikari-inĩ ihinda rĩrĩa ararĩ thirikari-inĩ rĩ we tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkĩaragia rĩ we mwene nĩ maendeleo marĩkũ arehire iwe mwe itondo kuma itondo riri niguo tuge atiriri kwina muthuri wetagwo Professor Kithure Kindiki arokire hwaine muthenya ungi no muthuri ti Rigathi wa Gachagua kwi riria arari riria gutari na mbara ici irananio kana ni cia mbia kana ni cia ki ito niguo tuge atiriri ndu o mundu na ukuithio nugo yake we nake hihi mukiaria ri hindu ari thirikari-inĩ maundu mariku arehire wa mbere umenye mwaka wa mbere no ri tungiuga akiri thirikari-inĩ wega ugiuka guthira riu ni woka waikara miaka 2 niguo no ndo amerika miaka 2 na nuthu tu miaka 2 na nuthu yes. Of course riu mwaka umwe ni kugiana maragianaga na munene wa bururi and ni ndiraririkana riria ndirari director wa Tana Water tondu da aya uraita munyui wa director ndirari director wa Tana Water kai utari director uirama ni ati Nĩ ũndũ wa kũnyitithanio na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩkia kũingatwo gĩtĩ, niĩ ndianinire wiki 2 itaingatĩtwo. Nĩwanyita? Oh my friend, you understand? Ta rĩu ĩndũ tũronire MPs arĩa me itĩ-inĩ kũrĩa makĩeherio itĩ-inĩ, arĩa othe marĩ mũrengo wa Rigathĩ wa Gachagua, othe nĩ mareheririo itĩ wote, na cinarehwo gwitũ kĩrĩma, iratwarirwo kũrĩ mũndũ ũyũ ndĩmwĩte baba, nĩkuo iratwarirwo. So watuĩka nĩ ũrakorwo mũno mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, ũrenderio guoya ũkerwo tũrenda ũke mwena wa thirikari. Ũtekũgweta andũ tondũ tũrĩkanie atĩ tũtikagwete ũrĩ wakiri. What happened? No kwĩrwo werirwo gĩtĩ gĩaku nĩ gĩathira? Niĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo wenda wega akorwo ndũrenda gĩtĩ gĩkĩ gĩaku gĩthiĩ rĩ, ũtige gũ-support Rigathĩ wa Gachagua. Na niĩ rĩu ngĩkĩmera rĩu rĩ, nguota Rigathĩ wa Gachagua. Nĩwe wakũhete gĩtĩ? Nĩwe wahete gĩtĩ, yes. Nĩwe wahete gĩtĩ. Nĩwe wahete gĩtĩ. Kĩeheranio na andũ ake? Kĩeheranio, ona to niĩ, ona twĩna kairĩtu getagwo Njoki ga kũrĩa Mathĩra. Kau kareheririo gĩtĩ kaũndũ bani, mena mũtumia ũgwĩtwo Njeri. Acio othe mareheririo gĩtĩ nĩ ũndũ wa gũkuruhanio. Mararĩ directors, ũmwe ararĩ Kenya Pipeline, ũrĩa ũngĩ ararĩ Kenya Ports Authority. Othe mareheririo itĩ. Ona my chairman wa kũrĩa ndĩrarĩ tana, after mĩeri 2 onake nĩ aingatĩtwo. Aretagwo atĩa ũcio? Etagwo Wanyaga. Arĩ my very good chairman, onake nĩ aingatirwo. Ithuĩ tũraingatirwo ithuĩ na ithuothe rĩ. Mwahetwo itũ nĩ kũmenyana na Wamunyoro. Not exactly. Nĩ qualification. First of all, do you apply gĩtĩ kĩa directorship? Not really. Kana gũthukĩrwo? Nĩ appointment, is an appointment. Rĩu ndaappointĩtwo mĩaka 3, ona ndinagĩkorwo Ngai ndanina mĩaka mwaka ũmwe. Atĩrĩrĩ Mũnyui, nĩ njũĩ wa mabati ũngĩmũra nĩwona karaini karĩa arĩ na nĩ kega tondũ na mace ndĩrenda ngathĩti cio mothe, he kaũndũ ngwendaga tũtwarĩrĩria haha. Onakorwo wa mabati nĩo rĩrarĩ kĩũria gĩakwa kiuma, nĩ twĩragwo mbunge andũ nĩ mahakagwo, nĩ twanerwo. Twanerwo akũrĩa wa mabati maratũraga MCA nĩ mahakagwo, twanerwo anga ona magavana, ũkaigua gũkĩrwo. Ona ũgacoka ũgakorwo twĩ ona ciama-inĩ rĩ, andũ atĩ nĩ mahakaga ene ciama. Onaguo mũingĩ rĩ, atĩ naguo tũhana atĩ mũtongoria rĩ akoragwo aumĩte, andũ acio aragweta atĩ maramũkagĩra rĩ, onake mũtongoria atĩ akoragwo aumĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ acio. No niĩ kĩũria gĩakwa gĩtiuma hau, kiuma atĩrĩrĩ, rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ ngeithi kana mbara cia rĩu wabici ya igũrũ iroranio mbeca rĩ, na nĩ mabirioni ma mbeca, kana ũkaigua mũteti ũmwe ngwĩragwo ngathĩti nĩkĩo ngwethaga ngathĩti icio atĩ he mũteti ũmwe wathire kũrĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ baba kana nĩ kũrĩ a presidential card akĩmwĩra wakwa nĩ ũkwenda ngũrehere rũrĩrĩ rwakwa ũrehe mirioni 900 na ngari mĩondoro zero mileage cigana ũna cia gwĩkĩra kambĩni. Ũngĩ ũkaigua akĩrwo ĩhĩ nĩguo ndonya thĩinĩ wa partnership na kĩama gĩaku rĩ, amba ũnjĩkĩrĩre baribari ciringi mirioni 300. Ĩhĩ nĩguo ndehe rũrĩrĩ rwakwa rĩ, rehe mbeca. Nawe mũnyui ũkĩrũgama ũkerwo amba onawe tiga ici cia kũrĩhĩra kĩama, rehe mbeca cigana ũna. Highest bidder. Nĩ kuga atĩ harĩ ciaca citũ cia bũrũri wa Kenya? Nĩ kuga ũguo nĩguo kũrĩ. It is the truth. Andũ nĩ maheagwo mbeca. Na wamwe ũgaciragwo ta wa mũru, na nĩ gũkĩragwo nyani haoni kundule. Ndiũĩ kana nĩ kuga atĩa. Nĩ we nũgũ nĩ ĩkoragwo ĩ ndune mwena ũmwe. No ĩno ĩngĩ ndĩonaga ũguo. Ĩthekagĩrĩra ĩrĩa. Yugaga ĩrĩa nĩ yatunĩhire mũno. Tondũ nĩguo andũ othe mahana. Andũ acio othe, ona nĩ ũiguĩte conversation ĩyo, nawe nĩ wetirie cigana ũna, onawe ndĩang'ania nĩ wetirie, onawe nĩ wetirie. Ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ ya revelation. Andũ korwo nĩ mamenye rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu mũraheo ndeto. And like my sister has said, haha tũtingĩũka kũ-defend andũ tuge twarĩ ho. We are not there. It is not possible kuga atĩ we nĩ ũĩ for a fact atĩ ng'ania ndahetwo kĩndũ kana ndetĩtie kĩndũ. Tondũ nĩo mararia Tondũ nĩo gatagatĩ-inĩ ka mararia. kũrĩa makoragwo. Na magĩtania hĩndĩ ĩyo matiatwĩrire. Matiatwĩrire na makĩheana matiatwĩrire. Ona iria manaheana matinatwĩra. Na iria we wanaheo ndũtwĩrĩte. Na iria ũhete Raila Odinga onacio tũtiũĩ. And money has exchanged hands. Tũtige kũhenania. Na ũgacoka ũkanengerwo opportunities, andũ aku maingĩre mawĩra-inĩ nao magũthondekere mbeca makũrehere. Na makwandĩkĩre andũ aku. Koguo no age kũnengerwo mbia, no andũ aku maheo mĩeke Mũnene ya nĩ gũthũkũmĩra mbia ũrehe. Mbia nĩ ũkũne- Kana nĩ both? Mbia nĩ ũkũneo. Mbia Ũkwamba ũnengerwo mbeca? Mbia nĩcio ũramba kuma nacio. Ikoragwo ciĩ cigana? Tondũ we nĩ njũĩ. Mũnene, niĩ ndirĩ ndakinya level ĩyo ya kũ-discuss mbeca cia mũthemba ũcio, but it must be insane money. Nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ Tondũ rĩrĩ, billions. Na mbeca icio nĩ ũndũ o ũrĩa ũrambatĩra, ũrĩa wĩ wathimo, o ũrĩa ũhotete gũ-convince andũ aku makaingĩra kĩraĩ kĩmwe ũrũraga nao ũkiugaga tarora haha, tambo mbere ya twarĩtie, tamba ũcoke harĩa ũtarĩ gĩkabũ kĩu kĩna andũ aigana, ũgĩcoka kuga atĩ ũrane 3 birioni, we thiĩ ũtare nĩ igana, we wona tarĩ 100, ũkaiga nĩ ndona nĩ ma nĩ ingĩ, no 3 no ikiage, ndũkĩoe 2.5. Kamũraca. Ũkaiga no Abambata hanini. Nacio ici nuthu rĩ, cikũreke ngũhe ministers maigana ũna kana ma, and that's the way it is. Yeah, ĩyo Ĩyo nĩyo theatre of politics. That is our country. Tukwenda ũrenda tuikare ha njamba ya wĩra twĩhenie atĩ bũrũri ũyũ rĩu nĩ araika othe matongoragia, atĩ rĩu ona nĩ ranking ya araika tũraiga nĩ ũrĩkũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. We have a big problem, na andũ aingĩ ona wona magĩkaga maũndũ marĩa mekaga, ona gũtũ-mobilize, ona gũtwĩka atĩa, kũ-mobilize by way of kuonania nĩ niĩ ndĩ na andũ othe rĩ, nĩguo tũthiĩ thoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na thoko ĩyo ĩcetwo kando handũ atĩ mwena ũyũ mareke njamba ya wĩra yenderie ho, nĩyo ĩna indo matunda marĩa maingĩ, reke enderie mwena ũyũ na aheo kanya. In fact, ona nĩ agĩe na ngĩti yake ya kũhĩtũkagĩra agĩũka gũkũ, tondũ we indo ciake itikwenda cikare harĩa thoko mũno Ka parking itigathũke. Harĩa. That is unfortunate, but the way it is, yeah, it is the way it is. Na nĩkĩo wonaga ona gwathiĩ gũtuĩka nĩ kũranegotiatwo maũndũ marĩa maroka gũteithia mũingĩ, the issue of numbers does not arise. Ta rĩu nĩ ũronire ngathĩti ĩkiuga atĩ Senate nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩdiscuss revenue sharing formula, the fourth basis, no rĩu all of a sudden icio namba mũtindaga mũkĩgweta haha, they count for nothing. Kinya ona mũndũ ũrĩa mwatwarire harĩa mbere rĩ, we arekwo managĩ na wanona mũndũ wa nyũmba wanona a very critical time. Na nĩ ngenaga nĩ gavana wa Murang'a, by the way, na nĩ ngũtũra ndĩmũcokeirie ngatho, na gavana wa kũndũ gwĩtagwo Nakuru, Susan, hĩndĩ ĩrĩa twa discussagi that basis, maregire na kaunti ciao na namba cia andũ, na makiuga numbers, the number of people must count for something. Tũtigwĩtĩkĩra gũsupport nyamũ ĩno mũreta anga kĩ win win, yet formula ĩrĩa tũngĩenda nĩ ĩno ĩrĩa ĩgũteithia mbeca ciũkage gwitũ county, tondũ niĩ kwanza ndĩrakenda gũtuĩka gavana. Nake Marala, na no mũramuona arĩ o gũkũ, ndarĩ kũndũ athiĩte, na gavana wa Nairobi makiuga na tũtarakĩbatara mbeca. Nĩ ndĩ senator wa Nairobi, no Nairobi tũrĩ ega, na nĩ ndirikanaga akĩrumwo akĩrwo cioro cianyu, mũndũ oyaga agaikia ta ndiũĩ kana nĩ mabati magima ũkĩoya waikia na hau kana nĩ ĩkoragwo ĩkĩhana atĩa, but nĩ erirwo, na erirwo no less a person than the president then, akĩmwĩra Nairobi has a problem. Rĩu ndauga atĩ nĩkĩo wonaga mũndũ agĩcenjia ũkarigwo acenjia o rĩmwe. We nĩ arahota kũ negotiate hake, but when it comes to negotiating nĩ ũndũ wa maũndũ ma andũ rĩ, ũkamwaga in the mix, akorwo nĩ mũmbunge kana nĩ senator kana nĩkĩ, ũkamwaga when he is needed Kwenda most. kwa nĩ cost. Ta rĩu nĩ andũ aigana magĩthiĩ gwĩtia itĩ? Ta rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nyũmba nyingĩ Nairobi ĩno ũrona nĩ cia magovernors kuma 47 counties, tiga Isaka ũkĩgĩaka gũkũ, tondũ kwarĩrĩ atĩ indo iria ciothe iboragwo county ciothe 46, indo icio ciothe maita maingĩ ciũkaga Nairobi. Ũraigua ũhoro ũcio? Na nĩ ũndũ wa magegania, na niĩ nĩkĩo njũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũraria mũno national politics, no ndirĩ ndaigua mũteti ona ũmwe, ona ũmwe, ona arĩa tũrauga nĩo baba na mama na brother na sister na nĩo mathiĩ kwa Ngai mbere ya tũthiĩte, ndirĩ ndĩraigua ũraria ũhoro wa county government, tondũ icio itiagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio, tondũ aingĩ nĩ beneficiaries a county. Nĩ Onao kũhitha nĩ marehitha. Onao nĩ maragĩra indo kuu, ũkoraga ena share yake kuu nĩguo ndakarie, tondũ nĩwe mũnene kuu, na wamuma nĩ ekwaria mbeca iria irarĩo nĩ county. Na niĩ ndigatiga kuga ũguo, it is the truth, it is known. No wĩrwo onawe wĩ gavana kwĩna kĩgĩna ũrĩtwaragĩra mũnene wa kĩama gĩaku. No wĩrwo kana nĩguo gũkoragwo kũhana, kana mũndũ ũrĩa wakĩambatĩra. Let me tell you, njamba ya wĩra, twarega gwĩtĩkĩra Ta atĩ njorera scenario. Corruption ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ, my friend, na mũno mũno ĩtongoretie, na ndirauga national government kũru, national government nĩ tũĩ nĩ kũru, in fact, no tigũtira tũkĩarĩrĩria, but I will tell you the level of corruption in county governments, na nĩkĩo ũrona ona andũ matiendaga kũ discuss appropriation bill, gũtiendaga kũ discuss finance bill, gũtiendaga budgeting process ĩmenyekane nĩguo andũ magathiĩ kũruta mbeca na supplementary budget meke maũndũ ma managĩ. Twatuire mũtaratara ũyũ wa even budgeting process nĩ wa gũte mathaa, tondũ Tondu turamenya atiriri ithuĩ tũranindio gũikara tuge he ũndũ ũngĩ woneka na mbeca ikarutwo. Na tondũ andũ matiũĩ appropriation yahanaga atĩa rĩ, nĩkĩ kĩa budget kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩhũthĩrwo mbeca rĩ, MCA as long as nĩ marawak nawe rĩ, you are home and dry, megũkũhĩtũkĩria kĩrĩa ũrenda. Ona national government level wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra not more than 10% ya mbeca iria appropriated, akorwo nĩ 4 trillion nĩ kana nĩ 400, mbeca iria 400 trillion, no nĩ national government, National Assembly nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũhĩtũkĩria makĩria kũringana na kĩrĩa kĩoneka. Nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe tũiguo supplementary? Nĩ ũrĩa nĩkĩ tũtũraga supplementary, tũtũraga na emergency, na supplementary nĩ ya emergency. Njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũiya. It is the easiest, na mĩtaratara ĩroka ĩtarĩ na maũndũ, ĩtarĩ handũ ĩgũkagĩra. So you can reallocate. Let me tell you, it's not even reallocation. Nĩ kuga he ũndũ wonekana tũtekũbangĩte. Covid nĩ yoka, nĩ gwoka floods, nĩ gwoka kĩ, so tũtirabangĩria tũgĩka budgeting process, tondũ ririkana budget yanjagia nĩ ya mwaka mũgima. Process ti mũthenya ũcio atĩ tũthiaga gũthomerwo nĩ minister kũrĩa, ti ta tene, nĩ process yanjirie mĩaka na ta rĩu nĩ ĩthiĩte biũ haha tũrĩ, tondũ yanjagia kuma kĩambĩrĩria budget statement policy, ĩgoka MDAs, ministries, departments and agencies makagĩa na mĩtaratara yao thĩ kũ align na mũtaratara wa budget policy ya thirikari ya bũrũri, for example, na county taguo. Nĩ mũtaratara mũraihu ũthiaga ũthiĩte ũgakinya appropriation na kũhĩtũka kwa appropriation bill, nĩguo ĩtuĩke rĩu mbeca irahũthĩka na njĩra ĩno. Na nĩkĩo ũraigua iti cia budget na appropriation no ũragĩrwo, tondũ ndeto nĩ kwĩirĩ. So what I'm trying to say is, waganu ũrĩa wĩ Kenya ĩno rĩ, njamba ya wĩra is insane. Na andũ aitũ tondũ matuĩkire slaves cia kũrũmĩrĩra andũ, atĩ wona mũndũ acenjia uniform rĩu nĩ aima timu ya Gor Mahia, nĩ aingĩra Thika, nĩ aingĩra Murang'a Seals, kana nĩ aingĩra Thika United, kana nĩ aingĩra Kiambu for us ĩrĩa ĩgakorwo kuo, tondũ ndigwĩciria nĩ kũrĩ timu ĩtagwo Kiambu for us, na arĩ korwo Kiambu no tũkĩgĩe timu ta Murang'a Seals, honestly. Yeah, no ndiũĩ tũkona mathaa macio. Nĩguo tũkore ũngĩrora ngathĩti ĩno na ngĩtia ngathĩti no ngakĩrĩ nyandĩkĩte aridi tarora ũngĩrora nĩ nyonire Kamau, onakorwo Kamau ndanahinyia wega. Yes. Iretwo nĩ The Politics of Handshakes. Nĩ nona The Politics of Handshakes. Yes. Neno ĩno nĩyo ĩrehete rĩu deputy president akiuga we mwene aofagwo birioni 2 to resign. Yes. Ehere gĩtĩ-inĩ. Nake president akauga aca, mũthuri ũcio nake atagia birioni 10. Rĩu rĩ gwacokwo na thutha gwatuĩka atĩrĩrĩ, ona cio ngeithi ũtoguo ũragweta rĩ, atĩ to ngeithi nĩ indo one ũngĩtuĩra tuĩra ngĩani nĩ mũnyuĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ atanakũgeithia maita maingĩ nĩ akwĩraga kwĩna andũ ndĩrarĩ nao na merekeire gũtahwo, ndoete mbia cia andũ, rĩu rĩ ndũkĩmenye mũnene ũrĩa ũgũthinga mahoro tu toguo wagweta njoera itĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora ta ODM rĩ ĩraheirwo andũ ana maretwo technocrats. Nĩ wene kĩama kĩa ODM. Rĩu rĩ nĩ kuga atĩa harĩ maũndũ macio kwĩrwo atĩ kandũ kana mahakagwo kana matirahakwo rĩ, wagũkorwo tu rĩ narĩo nĩ ihaki rĩrĩ igũrũ, no tondũ mũingĩ ndũĩ rĩ ũgaikara o ũkĩgĩte, no atĩ atetia yothe nĩguo gũthondekagwo kĩama nĩkĩ, tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo ngagĩhũthĩra gwĩtia mbeca, ti tondũ wa gũteithia andũ. Atongoria aitũ nĩ matũĩ njamba ya wĩra, matũĩ mũno, na nĩ moĩ maranindio ndagĩka ya mũico, either mũndũ oke na mbia kana oke na kĩama kĩngĩ kĩrĩa mũrenda, na kĩama kĩu athome ground. Athoma ground ĩga nĩ kĩu rĩ, arũgoka rĩ atwarwo handũ athambio na akumuthwo na ithatha na ihiga rĩhota kumuthagwo narĩo. Ihiga to kumuthagwo narĩo kinya ũgenda gũtarũka, tondũ agĩthambaga rita rĩmwe wiki. Let me tell you, egũka na mũndũ ũcio gĩtĩ kĩrĩa mũramũgiaga nĩ inyuĩ mwokwanĩrĩra nĩ mwega biũ, kĩndũ kĩrĩa ararĩ na thĩna nakĩo kĩrarĩ kĩũru nĩ uniform ĩrĩa arekĩrĩte. Our people know us. Our leaders nĩ matũĩ biũ, na nĩkĩo wonaga rĩrĩ we nĩ ũrĩ weyũria atĩ kuma kano no andũ acio, atĩ mũndũ no ũtongoragia akanyitĩrĩrwo nĩ ũyũ, akĩehera ũyũ agoka akaingĩra ũyũ aka plug in, Raila agakorwo haha nĩwe uma mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ manyitana nĩ moka, ona rĩu gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Ũrakuwa nĩ gĩtamatu. Let me tell you, if we don't make things work, systems should work, ũtige gũtuĩka ũrarirae na mũndũ atĩ ũroka aumĩte kwa Jehova. Tondũ Jehova nĩ egũkĩrehe andũ no ma na ma. Jehova nĩ akũheaga free will ya kũruta wĩra ũrĩa ũrenda, ya kwagana ũrĩa ũrenda, tondũ nĩ agagũcirithia ihinda rĩa mũico. What we are saying is, andũ aitũ matige gũtuĩka andũ a kũhenekana na flip flops, atĩ mũndũ ũmũthĩ nĩ mwega, rũciũ egũkũ, mũthenya ũyũ ũngĩ egũkũ. Watara history yake rĩ, gũtirĩ kũndũ ũtagereire, na nĩwe atĩ ũreterera gũkinyia matu-inĩ. It will not happen. Let systems work. Akorwo nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa tũraria ũhoro wa mũhaha, reke marute wĩra, gũtuĩke atĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩu magũtuĩka nĩ magwethererwo atĩ nĩ magwĩka atĩa. Nĩ twakinya mũtaratara mũico, mawatho nĩ maruta wĩra, system nĩ ciaruta wĩra, nĩ twa protect institution ta IEBC icio tũraria ũhoro wacio, judiciary nĩ twami protect, nĩ twa protect bunge citũ. All these things are the things that we need to do nĩguo tũtige gũtuĩka atĩ tũrariraĩ na andũ ũtaramenya rũciũ agakorwo kũ. Onayo ũrona, onayo ũrona, by the way, makĩaria mũno, mũndũ ũrĩa ũgacinda othe magakorwo thirikari-inĩ ĩyo. You can take that to the bank. Wenda kuga Na mũndũ agoka na ma MP gĩthurano tu no gũte mahinda. Mũndũ agoka na ma MP make 50, auge we nĩ ũrona ta ma MP maya 50 tũtangĩkũinainia, tũrabatara mangĩ 60, 67 moke 117 or 119 to file na motion of notice of motion ya gũkũinũkia, tondũ National Assembly wĩna ma MP 120 nĩ ũkũ file notice of motion, ũgethagĩrĩria andũ acio angĩ nĩguo ũgĩe na 2/3, nĩguo nyamũ ĩtuĩke mũndũ nĩ removed, nĩ impeached, ĩgĩthiĩ Senate. So mũndũ ũcio no mũhaka arĩ, tondũ aramenya aya matigwo na ũyũ, amatigwo na ũyũ, nĩ makinya 120. Bottom line, we are saying tutige gũtuĩka atĩ andũ a kwĩhoka andũ mũno, na tũtige andũ gwĩthondeka kũrĩ andũ araika. Twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ona tũkĩaragia maũndũ maya rĩ, what needs to happen? I wish the president no kĩrage agathiĩ kũrora kũrora county ireka atĩa. In when I become president, tondũ mũthenya ũmwe Mwathani nĩ arĩ ndeithio na akorwo ndaheirwo wĩra wa director ũtarĩ hura, nĩ wendaga nĩ kugĩte niĩ ndirĩ ndatuĩka director gũkũ Nairobi. Treasury we. Ndirĩ ndatuĩka. Ũkĩhenia. In fact, kũndũ ndĩratuĩka Twakenete mũno. Yeah, for the record, nĩguo to set record straight, No niĩ no niĩ kũndũ no gazetetwo. It doesn't exist. Rĩu kũgazetwo nĩ No kwa ndugate no no gazetetwo. Ĩĩ, ona marũa nĩ ndĩma appointment, kĩndũ kĩrĩa itekire nĩ Next time kũmacokia. ũgoka namo. Ĩtugo. I'll bring you the letter. In fact, ona nĩguo tũrage gũscan that. Ngũikĩrie ũikarage namo. Ũnjike Nĩguo on soft. ĩtuĩke a permanent record atĩ niĩ ndaheirwo wĩra ũta existagi. But having said that, I was the chairman of the board ya municipality ya Karuri, and we've done a lot of good work, a lot of Hĩndĩ ya Nyoro? good work. Kana nginya Hĩndĩ ya Waititu. Waheirwo wĩra ũcio hĩndĩ ya Waititu. We waheirwo wĩra na Waititu? Competitively. Ũrathiĩ kũmũrora, by the way? Aca, ndithiĩte kũrora Waititu. Nĩ Ti gatũma wega ũthiĩ kũhenania. kũrora mũndũ wa kũhete wĩra. Ndukuno nawe ndũrĩ mũndũ mwega mũno. Wĩra ũcio twaheirwo competitively na tũkĩruta wĩra na Atĩrĩ atĩ ndeto ici o tũkĩhũyũkaga kwĩna icera rĩa president rĩ, niĩ ndirĩ ndĩratuĩka convinced kwĩna kamĩtĩ ya gĩthu ya kũrũgamia gĩthurano ya bata gũkĩra iria cianakorwo kuo, tondũ ndĩreciragia atĩrĩrĩ wa mabati atĩ nĩ tũkũrora tũharũke commissioners aya rĩu tũtirarũmĩrĩra, ithuĩ twakabire aikarĩri gĩtĩ tigana na acio angĩ, tondũ nĩ aingĩ, nĩ andũ aingĩ mũno. No gatuĩka atĩrĩrĩ, ona arĩa marĩ heo, angĩkorwo aya nĩo ateti arĩa actors, so it means there will be a compromise. Ti tondũ nĩ mũndũ competitive, ti tondũ nĩ mũndũ atĩ nĩ mwĩthĩ, nĩkĩ nĩ wĩra ũheo tondũ tũrenda ũgeka ũna, atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩarĩ gĩkĩ andũ maratinda makĩaria ũhoro wakĩo 2027 wa mabati gĩgakorwo kĩhana o ta iria ingĩ. Ũngĩrora no ũraria ũhoro wĩgiĩ technology, andũ aya mararia ũhoro wa ciringi birioni, ithuĩ kana nĩ wĩiguĩte wa mabati atĩ ciringi birioni 60 nĩyo ĩra propose, atĩ icio nĩcio mbeca iria marenda, ona mangĩtirũkĩrio maheo kĩndũ maybe 50 kana 40 o iratathi tu mũnyui ta rĩrĩ. Tũrapurintagĩra mbeca haha ndiraru, rĩu atĩ maratathi mathiĩ magapurintirwo na gũkũ nja, atĩ outcome will be the same. Korokoro handshakes no igacoka o ta mũtugo thutha wa 2027. Ndarora ndĩrona, of course, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũreheirwo tũrendwo twĩcirie mũno rĩu, tondũ ta icera rĩrĩ rĩa president, nona rĩu ithuĩ hakiri citũ maũndũ mothe tũrorete kũrĩa president, ũrĩa president areka thaa ici. Koguo tũtirarũmĩrĩra maũndũ ta macio onamo na no ma bata, nona tondũ ta rĩu president ũguo ũguo aroka na mobilization ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ, nĩ gũ convince kinya bũrũri mũgima Atĩ ĩhĩ, I still have the mountain, nona yet kĩrĩma nĩ gĩathire, na kĩrĩma gĩathiĩte mbere kinya Rigathĩ wa Gachagua atanekwo impeachment rĩ, kĩrĩma nĩ gĩathire. We nĩ kũjoinia ajoinire andũ. Koguo warora ũkarora ũkona ta harĩ kamũbango karabangwo nĩgetha wonithio andũ, monithio president bado arĩ ona kĩrĩma, nĩgetha ona kũngĩgathiĩ andũ aya othe marekĩrwo ABC, kũngĩgathiĩ gũtuĩke kũrĩ kura irĩiywo rĩ, nĩ arĩmwĩra ĩndĩ athiĩte kĩrĩma. Ĩ mũtionire andũ arĩa monire atumia arĩa mandũngire, nĩ monire arĩa manyinĩire tũmaũndũ ta tũu. Rĩu nĩ tũkwendwo tũikie maitho mũno hau na tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ, otherwise tũgũkarangwo twĩroreire. Ta njati wa mabati, na nĩ wagweta kaũndũ kega mũno. Nĩkĩ kĩratũma kĩrĩma gĩciĩ kũu nĩkuo gũgakorwo gũgĩkwo gũikio kura? First of all, nĩ ũĩ kĩrĩma twĩna kura nyingĩ mũno. Ta rĩu president twamũheire kura 4 mirioni na ndigwĩciria harĩ thaa ici kũrĩ presidential candidate ũreyumĩria kĩrĩma. Koguo mũteti wothe ũrenda kũrũgama president no nginya ũke kĩrĩma na ũke na itĩo nĩgetha tũkũhe kura. Na andũ a kĩrĩma wamathikĩrĩria rĩ, marauga anybody else but Ruto. So who is that anybody else? Matirĩ maramenya, matirĩ, tũtirĩ tũrakinya hau, no marauga atĩrĩrĩ, bata bata Tũtigũthura mabati. Ĩĩ, no no ũngĩ wothe nĩ kuga atĩa ũguo? Nĩ gũka. Kũu nĩ gũthurana Nĩ kweli? Andũ nĩ magũka. First of all, ngwĩre nona toguo tũkugaga ũhoro wa andũ handshake ici cia kaci cia mbeca, ũkaigua kũrĩ andũ mararia ũhoro wa 10 birioni. Warora rĩ, niĩ nĩ nyendaga rĩmwe gũcoka kũrĩ o mũikia wa kura, tondũ gũtikĩrĩ mbeca, kũrĩ mbeca ici nini iraheanwo na rĩu level ya aya nene rĩ, ĩtikĩo marakĩaria ũhoro wa mabirioni, ithuĩ tũtarĩ twahutĩria. But you see, like yesterday, nĩ ũrona andũ aitũ rĩu biũ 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 mbeca iria iraitirwo kũndũ kũu. I wish no tũthiĩ tũgakinya handũ bũrũri ũyũ atĩ mũndũ nĩ agũka ona atarĩ na mbeca na mũmũcagũre kũringana na maũndũ marĩa oka kũmwĩrĩra. Mũtigatuĩke atĩ ndingĩũka haha kũmũhoya kura mũramba kũigara ena kĩ nĩwanyita. Koguo twambĩrĩrio kuma harĩa thĩ, harĩ mũikia wa kura, tũgĩcoka gũthiĩ kinya kũrĩ atongoria, tondũ atongoria nao mareka maũndũ maya, na nĩkĩo ũraigua kinya thaa ici ũrona most MPs a Mount Kenya arĩa mena thirikari marauga maramba gũthondeka gĩbeti, tondũ nĩ maramenya 2026 rĩu no marũge, rĩu mathiĩ mwena wa mũingĩ, no nĩ maramenya magakorwo na kĩ, nĩ magakorwo na mbeca. Koguo nĩ kaũndũ Mwena wa mabangĩte. Mũingĩ nĩ ũrĩkũ? Wa mabati? Mwena wa mũingĩ rĩu thaa ici rĩ, Mwena wa mũingĩ, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ same music chairs, o kĩama kĩrĩa gĩgakorwo kuo, o ũrĩa mbunge magakorwo makanegotiate, ona ũrĩa rĩngĩ ũkahota atĩ no kuga atĩrĩrĩ, mũgere njĩra ĩno, tondũ ndakũria atĩrĩrĩ, okay, kĩrĩma rĩ, nĩgakorwo na presidential candidate? Mũno mũno. Ũcio ũgakorwo akĩmatongoria rĩ, agakorwo arĩ kĩ nĩguo atuĩke kĩ? Ta rĩu Angĩkorwo ũngĩrora ihinda agakorwo rĩ, agĩcokanĩrĩria ta rĩu andũ, ũngĩrora ũrĩa amaneane kũrĩ tũrauga andũ. rĩ, andũ a kĩrĩma nĩ maikarĩte thĩ na mũnene witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ akoretwo agĩka consultations nyingĩ mũno, na tona andũ a kĩrĩma nĩ tuonete kinya andũ angĩ a regions ingĩ magĩũka kũrĩa wa Mũnyoro na magaikara thĩ, makauga, makera mũnene, thondeka kĩama, nĩ tondũ nĩ tũmenyete mũtarĩ na kĩama kĩanyu nĩkĩo tũrakarangirwo ta andũ a kĩrĩma. Tondũ rĩu ũngĩrora Raila arokire ena numbers kũrĩa mbunge. Rĩu ithuĩ nĩkĩo tũrerwo na ithuĩ ta andũ a kĩrĩma rĩ, twĩbange tũkorwo na kĩama gitũ, na tũtigakorwo na ciama ici iroka kũrehwo nĩ mũnene wa bũrũri chini ya maji nĩgetha ithũkie kĩama kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo. Tũkorwo na kĩama kĩega gĩkorwo na kuma mbunge 60 and above, nĩgetha tũkorwo na bargaining power, not just ya ici iraheanwo, ceki ici irakĩheanwo ya maũndũ ma No, kũrora rũra ũhoro wa ũcio. Yeah? Ah, kaĩ atĩrĩrĩ, kaĩ itinga ekire atĩa? Noguo. Handshake, Ona ũngĩrora handshake ici ũngĩrora rĩ. na tũrauga atĩrĩrĩ, Yes, ODM. akorwo toguo rĩu mũnene wa bũrũri araugire nĩ araheire Rigathĩ wa Gachagua nĩ amwĩtagia 10 birioni, andũ marorania atĩrĩrĩ, Raila rĩ, wamũheire cigana? We rĩ, wendaga kũhe mũnene, wendaga kũhe Rigathĩ wa Gachagua cigana? Nĩ 10 birioni ciaingĩ. No ũngĩrora rĩ, mbeca iria mũndũ ũcio aheirwo ũgwĩtwo Raila, tondũ tũtikĩrĩ akĩgu na tũtirĩ ogĩ mũno rĩ, mbeca iria Raila aheirwo rĩ, nĩ mbeca nyingĩ, na mbeca iria aroka nacio kĩrĩma kũgeria kwĩ rĩu gũka kũrĩ andũ a kĩrĩma rĩngĩ rĩ, akũhũthĩra more than 10 billion. Kwa mabati, tondũ no korwo ũrĩ ngoro-inĩ ya mwena ũcio ũragweta mũno rĩ, ũngĩrorire ũngĩraugire president ndagoke? Ingĩrauga niĩ ndingiuga president ndagoke. President wa mbere, katiba nĩ ĩramwĩtĩkĩria oke na no athiĩ anywhere. Angĩthiĩ bũrũri ũyũ including kĩrĩma, na nĩkĩo ũrona noguo Na mũnene nwage. witũ na nwage equally nwage. No ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marahappen bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩona ajumbe arĩa matarĩ mwena wa president, nĩ ũraigua makiuga, nĩ ũraiguire women rep wa kũrĩa Murang'a akiuga nĩ maraheirwo marũa ma TSC, mũndũ wothe ũrĩ mwena wa president. Ngeyũria atĩrĩ, tondũ president gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũrenda andũ matuĩke sycophants yaku, atĩ rĩu akorwo nĩ ta gwitũ Nyĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na president constituency ĩyo gũtirĩ andĩkwo arimũ. That is unfortunate, tondũ ona constituency ĩyo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ arĩaga kura o ĩmwe. Nĩ ũndũ wa kura ĩyo ĩmwe rĩ, ndũkĩreke ona andũ aya magĩe na arutani. Nĩwanyita? Yakorwo ndanathiĩ kũrĩa marakĩheana. No rĩu rĩ, nĩ ũrĩgĩthiĩ kũndũ ũtetĩtwo? Angĩkorwo nĩ mwarutirwo ngurubu ya WhatsApp, gũtirĩ ũndũ mũmenyaga, nĩ ũrĩgĩtwara na wakinya ngĩti nĩ ũmenye State House kana kũrĩa metĩtwo ti kũndũ ũngĩthiĩ kũringaringa mũrango o ũguo. No nginya hakorwo harĩa nja, harĩa ngĩti nĩ rĩtwa waiguĩka, ona no woyo juju ũrathiĩ gwĩka atĩa. Koguo ndũngĩthiĩ gwĩtwarwo o ũguo ũngĩkorwo ndwĩtĩtwo, ndwĩtĩtwo. Wanyita? Atĩrĩrĩ mũnyui. Yes. Wa mwega ta wa mũru, he ũmwe twarĩ nake, no ti mũgĩkũyũ. We anjĩraga we arĩ na we arĩ na maratathi, arĩ na marũa 50 ma arutani. Twanjĩra atĩ tondũ niĩ rĩ, niĩ ndĩ riko rĩu rĩ, tũgũthoma atĩa atĩ wakorwo tũguo tũrona magavana nĩ macemania, MPs nĩ macemania na ũtongoria wa mbunge harĩ ũhoro wĩgiĩ line ministries na ũhoro wĩgiĩ budgeting, nĩ kuga atĩa? No ũrũe na thirikari na ũ expect thirikari ĩyo ya mũthenya ũcio atĩ nĩ gũgũteithia? Nyambe njuge atĩrĩrĩ. Tondũ iticio ciaca cia kĩrĩu. Njuge atĩrĩrĩ, kwĩ katiba na watho na kũrĩ reality ya maũndũ, tondũ region Kenya yagĩrĩirwo nĩ gũkũria ũndũ ũmwe, yagĩrĩirwo nĩ kwambatĩria ũndũ ũmwe. Na he mũthuri wokire na tũtianyitire ndeto ĩyo, akiuga atĩrĩrĩ, every time kwatuĩka kũrandĩkwo thigari 1000 rĩ, ciandĩkagwo 1500. Koguo no, but on Arĩa record- mathiaga kĩharo. Ĩĩ, arĩa mathiaga nĩ arĩa, no nĩ kũrĩ angĩ 500 makoragwo nĩ mandĩkwo wĩra. Icio itikĩrĩ irio cia athuri. No ithuĩ rĩ, ithuĩ tondũ tũrĩ andũ ogĩ mũno anjata rĩ, tũngĩigua he gazette notice, tũthiaga ho na ihenya mũno tũkarora PS witũ nĩ ũrĩkũ. PS ĩ twĩna ĩmwe, twĩna ĩrĩ, twĩ sawa. Maminista arutwo ũyũ ekĩrwo ũyũ, ha tũkĩrĩ na arĩa 7. No he mũndũ ũragĩra andũ na marori, agĩkĩraga borithi, agĩkĩraga jeshi, agĩkĩra, agĩtwaraga kwa NYS, agĩtwaraga kũndũ guothe kũrĩa kũrandĩkwo andũ. Nĩ arandĩka andũ a kawaida, the people that matter. No ithuĩ obsession itũ, tondũ ndimenyaga ũrĩa tũkoragwo tũthondeketwo, na Mwathani atũteithie rĩ, twĩke atĩrĩ, ithuĩ tũroraga ma PS itũ nĩ igana, na PS ũcio, by the way, wageria kũmũhũrĩra thimũ, akwĩraga thimũ ya PS ũyũ ndĩroywo nĩ mũndũ tawe, na ndũgakorwo na wana he nyamũ magĩthondekithagia ikaigwo ũguo, ndũgacoke kũhũrĩra mũndũ ta niĩ, ndiaragia na mũndũ tawe. He ũndũ tone ĩthondekagwo. What I'm trying to say is, ithuĩ nĩ tũĩ kũiyũrwo maitho. Na wĩũrie atĩrĩrĩ, who is the head of public service? Na ũrĩta mũrĩ PS Mũturi haha, nĩ njũĩ you will have something to say about maũndũ marĩa mathiaga na mbere. He kũndũ gũkoragwo kwĩ very strategic, inyuĩ mũrĩ o gũkũ, ona mũndũ ũcio ndakaria, ona ndũkaigua akĩaria. No tondũ ithuĩ obsession itũ nĩ anene itũ nĩ arĩkũ rĩ, king itũ nĩ arĩkũ rĩ, queen pin nũ rĩ, nũ mũnene wa kũna kũrĩa kũngĩ. All I am saying is very simple, njamba ya wĩra, nĩ atĩrĩrĩ, waiga ũhoro wa ithurano na kwaganio na gwĩka atĩa, but andũ aitũ arĩa mathondekaga ciama aitũ o ene nĩo moĩ kuma na internal political party democracy na njĩra ĩrĩa nene, atĩ this lady nĩguo tigiti wa kũu arenda ekũgerera njĩra hunyũku, maũndũ atarĩ ona, na ahũthĩre mbeca itarĩ cionekana, na akorwo hingo ciothe nĩwe ũganaga mũnene wa kĩama na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yonekana, tondũ mũnene ũcio wa kĩama rĩ, ndangĩoya kĩama kĩu gĩake agĩtware process njega ya nomination kana party primary, nĩguo mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ rĩ, neke mũthenya ũrĩa andũ mekuo may available na atangathe biũ, na party list ithondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yumĩte kwa registrar of political parties. No ndangĩka ũguo. No na kũu igũrũ nĩ arauga nĩ kĩraiywo, ĩĩ nĩ kĩirwo kĩnyamũ kũrĩa marenda kũiya kĩa presidency, because twekĩrire focus on the presidency, presidency, president na timu yake, tukĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, itĩ icagũranagwo 6, na itĩ icio ciothe ciĩna wĩra, na the moment your MCA is not functioning, Then wauga atĩrĩrĩ, wongagĩrĩrwo magoti nĩ thirikari ya county na rates na maũndũ ta macio. Kũndũ ũrarĩhaga kinyothi 3,000 rĩ, 4 rĩ, ũgakora rũciũ ũrarĩha 15,000, ũkaigana nĩ Ruto. Ruto nĩ atũtwarire ũru mũno economy. Na tondũ we gũtirĩ na mũndũ wa gũthomithio ũmenye atĩ ona akorwo Ruto mũkĩrĩ na issue nake rĩ, bado kwĩna mũndũ ũngĩ Ruto wa kũu kwanyu loko. Ruto kwanza rĩu mũru gũkĩra Ruto ũcio ũrakiuga in terms of magoti macio tũraria ũhoro wamo. What we are saying is, na niĩ kĩmũrĩ na na TV ĩno ya Inooro na ndĩarĩ mũteithie andũ aitũ, tondũ we need to tell our leaders acio mara masquerade na kana nĩ atongoria aitũ a biũ, let them deal with this problem na njĩra ciothe. Akorwo nĩ gũthĩnja, akorwo nĩ gwĩka atĩa, ĩthĩnjwo. Thĩna ũyũ tũkoragwo naguo wa gũtua atĩ thirikari nĩ ĩmwe, tũkariganĩrwo kwĩna thirikari igĩrĩ, thirikari ciĩna functions, na functions icio irũmagĩrĩrwo nĩ mbeca, na function yarega gwĩkwo nĩ thirikari ũndũ ĩngĩkwo nĩ level ĩngĩ ya thirikari. Ndĩronire gavana wa Nyĩrĩ athiĩte, gavana wanyu athiĩte mũcemanio. Gavana ũcio nĩ member wa summit ĩrĩa ĩkoragwo rũhonge rũrĩa rũnene rwa thirikari cierĩ. Twĩna mawatho na katiba na Intergovernmental Relations Act ĩraiga mũtaratara ũrĩa andũ national government na county government yagĩrĩirwo nĩ kũnyitana. Twĩna article 202 ĩrĩa yugaga mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kuonekana thĩinĩ wa county over and above iria maheagwo ciĩ conditional na non-conditional grants. No gavana ũcio araria na ihenya na ihenya, apanikĩte, arĩkangie na ihenya, na agacokera maita maingĩ nĩ ũhoro ũthii wa na mbe, nĩ ũhoro ũthii wa na mbe, nĩguo ateng'ere ningĩ rĩngĩ athiĩre mheshimiwa Gachagua no, na mahũrwo mbica ndirarĩ kũu, ndirarĩ kũu tondũ no nĩ thibitarĩ ng'ania. We are saying we need information nĩguo rĩrĩ nĩguo body language. Ũraina ena guoya. Ĩni, na tondũ wa rĩrĩ guoya ũyũ rĩ, tondũ ndagataũrwo. Yet mũndũ ũcio no aige thibitarĩ yaku ĩkorwo na MRI rũciũ, tondũ nĩ etĩkĩrĩtio nĩ katiba and article 202. In No, fact, akorwo arĩ hostage 2.5 years. You are hostage na we niwe kwanza. Politically. Do you know the one Na wĩna person, mbeca the ũhetwo. one person who agĩrĩirwo nĩ kũreceive president across the country in every county nĩ governor, tondũ andũ acio nĩ partners na So ora nĩ mini president. Nĩ mini Ũrake nĩ president. President wa Rĩu nĩwe wĩna mbeca ciothe, na mbeca icio ciagayanwo rĩ, mwagaĩrwo cianyu iria mũgayanaga through the basis ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ya 5 years rĩ, he ingĩ atigagwo nacio bado angĩkũhe kũringana na ũrĩa akũrora uga na kĩmũndũ gĩkĩ anga ndũrĩ mũũru kĩ wĩra-inĩ, atĩ thĩna waku nĩ kĩ, no agũikĩrie. But who is telling Kenyans that? Rĩu ũrona gavana aroria ariuma hau rĩ, gathigino gaceke ũguo, agacoka gathiĩ akanyua maĩ ngirathi 3. We are saying as a people, aroneka nĩ mũndũ busy, mũndũ mũhũra. Rata wakwa, we are saying nĩ tũkwenda rĩrĩ tũkinye handũ tũgĩe na sufficient information, tũmenyage who is doing wrong, tondũ rĩu ũrakora kinya we ũraiga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, na ndwĩhĩtie. We wĩ wĩra-inĩ mwega na nĩ ũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wĩke, no we nĩ ũrona rĩrĩ gavana ũcio nake rĩ nĩ arenda MC othe mamũgane, na ti ũcio particularly, specifically MC othe harĩa ũrĩ rĩu, gavana wakwa, gavana wakwa, na we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrora appropriation bill yake, ũrore finance bill yake, ũrore supplementary budget ĩno ũrarehe nĩ ya gũtwara mbeca nakũ, ũrore mĩtaratara yake kana nĩ ara implement, ũrore maminista ake kana nĩ mararuta wĩra. Wĩra ũyũ ũkarutĩka rĩ njamba ya wĩra. Nĩkĩo ndĩrauga atongoria aitũ aya marenda gũtuĩka atĩ nĩo maroka rĩ. Na number 2, andũ aitũ nĩ matige kuga ũhoro atĩ no tũhe mũndũ ũngĩ, no twĩke atĩa. No akorwo we nĩ wenda president, rũgama president. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa kingmaker. We wakorwo wathondeka kĩama, ũrauga nĩ wathondeka kĩama, tiga ng'ano. Kĩama ti CBO kana NGO atĩ ũke wethe mbeca na gũkũ cia gũteithia andũ. Kĩama nĩ gĩa kũrũgama for By the way, political power. Kĩama rĩ, kwa mũhiano ta rĩu ũngĩrora Kibaki rĩ, athondekire DP akĩrũgama president. Exactly. Ndũngĩtuĩka ũthe ũrathondeka Ngiru nĩ kĩama. president arũgamaga. Atĩ ũrathondekera andũ kĩama. Odinga nĩ kĩa Uhuru agĩthiĩ kĩama gĩa KANU. Yes. Jubilee agĩthondeka president. Yes. URP Dr. William Samoei Ruto. Yes. Rĩu rĩ, kuga atĩ ciama irathondekwo atĩ no tũrathondeka nĩguo tũkona kabathi gaitũ gagwĩka atĩa. If you are going for the president, tiga gũconfuse andũ, uga tũragĩthondeka Ũrenda kĩama kuga gĩkĩ. Umĩra. Umĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo rĩrĩ reke andũ makũjoin. Nake Kenya rĩ, tondũ ũngĩtũra ugaga Karua atĩrĩrĩ, Karua nĩ arũgamaga gĩtĩ kĩa president. Precisely. Na Peter Kethen. Precisely. No ndũngĩanjĩrĩria from the onset ũrauga rĩu no onawe ũngĩũka rĩ njamba ya wĩra rĩ ũigue ta wĩra ũcio rĩ ũrakũnogia rĩ no tũkũnengere tigiti ũyũ onawe. By the way, to nduĩke president mwega. No ndũngĩ no no tũgie we. Na no ngũtue minister wa interior. Rĩu rĩ tũgĩkĩria rĩ he kaũndũ wa mabati wa gweta na ndikwendaga kanjũrwo woiga atĩ twama tũrarehwo tũngĩ tiga kĩanyu. No ndeuria atĩrĩ, kwĩna nga usawa. Usawa nĩ kĩrĩa kĩa iria gĩkoragwo na nyameni. Yes. Nĩ kwarĩ na kĩama gĩa TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Kĩu kĩangũithirie ngĩcora kamũndũ. Ĩĩ, nĩ kwarĩ na no nĩ MP, ĩti MP. Ĩĩ, nĩ MP, no nĩkĩo ndarĩ nakĩo, ndagũire ngĩcora kamũndũ. Ĩĩ, ndarĩ na TSP. No kiugire waitũ wambe ũthiĩ kana ũcoke. That was on a lighter note ya gũthiĩ maternity. It was on a lighter note. DP rĩ, atĩ tũraga yendeke na mũthuri wĩtagwo Esau Kĩoni, nĩ ngũgwetha ũtũheange ũhoro wa DP. Kĩama gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ, no gũtuĩkaga atĩ gĩtũraga kĩendagio, atĩ gĩtũraga nĩ kĩ kĩama gĩkĩ kĩa mũthuri Mwai wa Kĩbakĩ mwahang'ia kĩama we mũthuri ti Esau, anga mabaina kĩrarĩ kĩa anga CS Mũturi, na nĩwe Rũkũ nĩ MP wa DP. Kwĩna Jubilee na Uhuru wa Kenyatta. Narakiresign. Na Kenyatta nĩ kĩrari brandirwo. Kĩretwo PLP. Na kwĩna kĩngĩ kĩa ngũkũ gĩtagwo atĩa? Kĩu ona ndingĩmenya ũrĩa gĩtagwo. Ĩĩ, nawe karĩ atĩ gĩkĩrĩ gĩa kwanyu Nyĩrĩ. Ndiũĩ ũrĩa gĩtagwo. To be honest, ndiũĩ ũrĩa gĩtagwo. Kwĩna PNU. PNU kĩu nĩkĩo ndarĩ nakĩo kĩa Munya. Na nĩ kũrĩ kĩngĩ kĩa Farmers Party. Kĩa Irũngũ Nyakera. Irũngũ Nyakera. Rĩu ndĩũria atĩrĩrĩ, koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Irũngũ Nyakera nĩ aimire party leader, rĩu nĩ kĩa Waititu. Waititu nĩwe party leader. Ũrĩa wakwandĩkĩte ũkona na secretary general etagwo Kamangu Simon na kĩũrĩa na gĩa Moses Kuria chama cha kazi na Kioni na Kioni na Jibebe ya Kabogo. Tujibebe nĩwe gohe gĩtĩo kĩama gĩa Kabogo. Rĩu koguo atĩ conversation ya kĩama rĩ ti kĩama, tondũ ciama ti ciĩkuo, no rĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ nĩ magakorwo na a presidential candidate. Atĩ ici ingĩ ciothe nĩ ng'ano cia gũte mahinda. Absolutely. Nĩ mũgakorwo na a presidential kĩama gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa kĩhia, gĩkorwo mũtigakorwo mũrĩ thĩinĩ wa irebe. Tũkwamba gũikĩra twĩna Wanjĩra wa Mabati. Sorry, nĩ tondũ ndikwĩrĩgĩte. Na ningĩ Charlotte Mũnyui tũkwamba gũikĩria tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ona nĩndakena mũno, anga ona no thondeke kĩama nganengerwo birioni 10. Hene ndigĩcoka gũkĩra tene. Icio nĩ mbeca njega andũ aitũ. Igithĩ nĩkĩo andũ mathondekaga ciama. They are business entities. Koguo 2027 rĩ, kũrĩ birioni cigana ũgakoma ũkaugĩrĩria ũgacoka ũkanengerwo birioni cigana ũna. Iti kaũndũ kega. Cia Mũnyui ũthiĩ ũregister kĩama ũndehere. Tũikĩrie tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Kana tarĩki 3 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyitwo ũgeni Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory. We promise, we deliver. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ, kĩũria ndagũikĩria atĩ siasa ta rĩu andũ maraga gũ support Jubilee nĩkĩ ya Uhuru wa Kenyatta? First of all, Kana harĩ ici ciothe rĩ, ĩndũ acio iria ndagũtarĩra nĩ wandarĩra ciama nyingĩ nginya mũno kĩa former irĩ hakuhĩ gũkinya, irĩ No, hakuhĩ the third kĩu Mwai ona Kibaki. tũtimenya rĩu kĩu rĩmwe na tũtimenyaga nĩ kĩaũ tondũ nakĩo nĩ kĩambirie haro nyingĩ. Rĩmwe nĩ kĩragwo nĩ gĩa Sabina na Kanini, rĩrĩa rĩngĩ nĩ kĩragwo O nĩ rĩu kĩa ũraria ũhoro wa Uhuru. Jubilee. Ndĩraria ũhoro wa Jubilee. ADP na nĩ ya kwanyu Nyĩrĩ. DP rĩ, DP nĩ kĩama tũngĩciria ũhoro wakĩo, no ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, Waihũra, By the way, gĩkĩ nĩkĩo mũkaronji? Aca, ndinauga ũndũ ndũĩ niĩ ona itakĩũĩ. No, Nditagĩkinyĩte level ĩyo ya kũmenya. Mwetereire mweri wa gatano. Mweri wa gatano twetereire kĩama kĩrĩa tũkanengerwo nĩ mũnene witũ Gĩkĩ ũgwĩtwo Rigathĩ wa kĩkamũnengera DP. Gachagua. Atũnengera DP ũrĩ harĩa agatwĩra kĩama gĩkĩ rĩ, hau nĩho tũkagera. Ona no to nginya gĩtwo DP, no gĩcenjio rĩtwa na tũkĩhumbe wega mũno kĩgĩe na riri mũingĩ mũno. But what I'm saying nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora Raila nĩ ODM, warora Raila ũguo wonaga ODM. The problem with us kuma kũrĩa kĩrĩma, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo harĩa mbere, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo atĩ njiguaga gagĩtwo kagui kaihĩta, kagui kaihĩta. Kaĩ tũtangĩkorwo na kagui kaihĩta kamwe ona ithuĩ? No, Tondũ the problem nĩ rĩrĩ, the problem nĩ ta rĩu werĩ wenda kũrora rĩ, we wetereire kĩama kĩrĩa kĩa wa Munyoro ituko? Niĩ nĩkĩo njetereire for sure. Good. Ĩkũngĩgoka gũkorwo werĩ tu ũgakorwo wĩ preferred candidate, ũgathiĩ nako? Rĩu gwakinya Kũrabatara tũgui nĩguo tũtũ ndĩrauga gũkũ, rĩu rĩ, ũgathiĩ. Kana waihũra ũkaiganĩra? rĩ, waihũra, ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe no nginya rĩmwe tũgetĩkagĩra angĩkorwo ground nĩ ya kũrega rĩ, nĩ ya kũrega. Na nĩkĩo mũnene witũ aratwĩra tũgakorwo tũthiĩ harĩa mũthiĩ mũhũrane, ũrĩa ũkainũkio, ũrĩa ũkoya oe kĩrĩa. Ũrĩa arekũhe ũhoro wake wa Jubilee. Rĩu niĩ ndiũĩ ũhoro wake wa Njĩtĩkĩria Jubilee, gũkũhe rũgano. but ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, as long as nĩ gĩgakorwo na transparency, wanyita? Ĩngĩkaga Rĩu nĩ ĩkorwo we'll- ĩkĩhana o ta ciama iria ingĩ. Ngauga we'll cross the bridge when we get there. But what I'm saying nĩ rĩrĩ, ciama ici ciothe rĩ, reke twĩtĩkĩre tuge atĩrĩ, right now mũtongoria witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na ithuothe tũtingĩkorwo tũrĩ harĩa on the top. Na akorwo mũjumbe mũndũ nĩ ũiguaga mũndũ akiuga niĩ thurĩtwo mbunge kĩrĩa tamu 4, nĩ niĩ njagĩrĩire gũkorwo hau. Rĩu ũkarora ũkona atĩ Rigathĩ wa Gachagua athurĩtwo tamu 1, akinyĩte atĩ hau kinya gũkorwo gĩtĩ kĩa deputy. Ngauga when the favor of God locates you, kinya ngoma mbaga kweherera. Na rĩu tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wĩna favor rĩ, reke atũtongorie ta aikari a No, kĩrĩma, no, atũrehere kĩama tondũ ndona ici ciothe no ciũke tũnyitanĩre. We do we tũkorwo na coalition, no mũnene witũ arĩkorwo arĩ ũ? No ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ gĩgakorwo na presidential candidate? Rĩu tũtingĩmenya ũhoro wa gũkorwo na presidential candidate. Bata No ũmenye twĩna bata wa kura kĩama nĩ nyingĩ. gwĩka atĩa? Bata wa kĩama, you see, Waihũra, ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa witũ wa mbere wa gwĩka, our number one priority nĩ kwamba kweheria thirikari ĩno yũkĩte kũhinyĩrĩria mũkenya, wanyita? Rĩu tũtirenda gũkorwo twĩ so selfish tuge atĩ no nginya gũkorwo na presidential candidate kĩrĩma, atĩ no nginya Rigathĩ wa Gachagua athiĩ hau akarũgame. Aca, bata nĩ twambe tweherie thirikari ĩno, thirikari ĩno, nĩgetha tũhote gũcokia andũ aitũ mahote gũkorwo maũndũ maya maca, anga ũhoro wa payslip, anga ũhoro wa housing, maũndũ macio mothe rĩ, indo icio ciothe twambe payslip, maũndũ ma rĩrĩ, maũndũ ma kuongererwo taxes, maũndũ ma kuongererwo taxes, na twĩtwo tũgwĩkĩra mbeca mũhuko, rĩu no kũrutwo irarutwo. Twambe tũinũkie thirikari ĩno. Twamba tũinũkia thirikari ĩno rĩ, ũrĩa rĩu ũgoka tũngĩgakorwo rĩu twĩna kĩama, na kĩama gitũ nĩtũgoka rĩu tũikarĩre thĩ rĩu harĩa metha-inĩ. No igua no igua kaũndũ mũnyue augire atĩ gũtirĩ angels Kenya. Gũtirĩ, onawe ũtakĩrĩ ũhoro, onawe ũrokorwo nĩwe wĩikarĩire hau maya Ngai. Nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ, Yes. nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ, No one niĩ is by the way, perfect. niĩ am not. Nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ, ũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 2.5 ya mbara ya kũrũa na thirikari ĩngĩkahota. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, thirikari onayo ĩngĩkahota gũtuĩke atĩ William nĩ acoka gĩtĩ-inĩ rĩ, wa mbere Ngai ndangĩtĩkĩra atĩ nĩ acoka gĩtĩ-inĩ rĩ, na twĩna Ngai ndangĩtĩkĩra favor ya Why are you you see. convinced? No, I'm convinced because no rĩrĩa tũgĩthura Ruto gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ favor ya Ngai yarĩ nayo, na rĩu nĩ mwehereire. No, Ndarĩ na favor at all, at all. Ndiũĩ angĩmĩcokia, na favor ya Ngai ĩngĩkweherera nĩ ũguo. Wabati njĩra atĩrĩrĩ, Yes. no ũcio mararĩ na Ngai. It is, but you see, you can be able to see. Atĩ arathire kwa Ngai. It's evident. Rĩu favor ndĩrĩ. Ngũrie nĩkĩ, ngwĩre nĩkĩ, ngwĩre nĩkĩ atarĩ na favor. Ũngĩrora tũmaũndũ tũmwe ta rĩu rĩ, okire akiuga rĩu ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩ ĩkĩingĩra rĩ, dola yarĩ mbeca cigana? It was around 160, 170 thereabout. 179. Right, yeah, 179. Now it's Right now. 129. Yes, right now ĩ 127 nĩguo. Aya, mũtu warĩ mbeca cigana? Ĩndũgwĩte, ĩtiguo? Maguta ĩ matiagũire, no nĩkĩ bado? No inegene rĩrĩ, Inegene nĩ ũndũ wa rĩrĩ, inegene rĩũkĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ inegene rĩkĩte wakĩnyihia na Kenya kau, nĩ wakĩnyihia na kũu, no ũgacoka ũgoka rĩu, ũgoka ũkahinyĩrĩria andũ na maũndũ mangĩ, ũkamarehera ũhoro wa kĩndũ ta SHA. Andũ no gũkua marakua. I wish no mũthiĩ mũkave mathibitarĩ maitũ ma public, muone the pain our people are going through. Tondũ nĩ njũrĩ mũtetire, Yes. ndũrĩ na mũndũ ũkuhĩrĩirie ũteithĩtio nĩ SHA? You see, to be honest, ndikuga we nĩ mwene. gũtirĩ. Ndiaria ũhoro wa mũingĩ ũrĩa Ĩĩ, ũrona. We mwene rĩ, gatagatĩ-inĩ ka niĩ your circle. nĩ ngwaria ma, nĩ nguga atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ out of 10, nduge out of 10 na nga andũ erĩ, acio angĩ no thĩna mararĩa. Ndakũria atĩrĩrĩ, Ndauga out of 10, nĩ rĩu nani ndĩkĩrĩ na Narĩ andũ ũmwe aingĩ tu. Ĩĩ, nĩguo ndauga atĩrĩ, ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ na nĩkĩo ndakũhe out of 10 na ngerĩ, you understand? My auntie ararĩ thibitarĩ the other day, arathĩnjwo kĩongo 3 weeks ago. SHA haikufanya kazi bana. Nyarĩnjĩstĩte? Nĩ ararĩnjĩstĩte, arĩnjĩstirwo nĩ kairĩtu getagwo Iva, gakoragwo kũrĩa Karatina thibitarĩ, getagwo Iva Mwangi, twarutaga wĩra nako. It did not work. Eh? No ta njĩra atĩrĩrĩ, itanacoka kũrĩ mũnyui, ndakũrora ũguo ndĩrona wĩ very angry. No, I'm not angry. Why? I'm not angry. Oh my God. I'm not angry. What I'm saying nĩ rĩrĩ, to niĩ rĩu niĩ ndĩroka kwaria ũhoro wa rĩrĩ, wa mwananchi wa kawaida vile yako amekasirika. Timũkeni tondũ rĩrĩ, ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tũrahavire gũcoka mũhuko nĩ Kenya yothe. By the way, hau nĩho andũ mararĩ maratera raini. It is not just a Mount Kenya thing, because SHA is not just working. Ndĩratuĩka SHA atĩ no kĩrĩma ĩtararuta wĩra, ĩraga kũruta wĩra bũrũri mũgima. Akorwo nĩ university funding model ti, Mount Kenya nĩ bũrũri mũgima, wanyita? Akorwo nĩ pay slip na nĩkĩo ũrona rĩrĩ. Matiahĩtũkĩirio mbunge. No rĩu ngũria atĩrĩrĩ, reke Ĩ, ngũrie, ta rĩu ndaigua nĩ mũnyui parliamentarians. Mũrata wakwa ũgwĩtwo Mũnyui, ndaigua ũguo ũhoro wa gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga. Aya, ararĩ na gathithino gaceke mũthenya wa ira. Let me tell you, ũkwaga gũkorwo atĩ na gathithino gaceke na ũrambĩte gwĩtwo hihi hwaĩ-inĩ, ũkenderio guoya, ũkerwo nĩ ũrona waiti tũkũrĩa rĩ, ũkwaga kũinaina nĩkĩ? Ũngĩramuonire araragia, no ũkaigua gũtirĩ ũndũ gavana araria, nĩ kũinaina. Warora ũkona kĩng'ong'o nĩkĩo kĩu, you understand? Hii si ya mchezo, the intimidation. Atĩrĩ mũnyui. Yes. Ndoraga maũndũ ĩ, ngona atĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ rĩ, na nĩngenagio mũno nĩ ciaca cia US. Nyonaga tiga Trump waregire tondũ etĩkĩtie nĩ gĩthurano kĩairwo, no nĩ wonaga president arĩkia, ona gũtarĩ kũrathio mũno, atanoka kwaria, mũndũ ũrĩa marakompitaga nake agoka a concede. Karũgama akoiga nĩ ndetĩkĩra, na rĩu bũrũri rĩu nĩ ũguo tondũ wa mĩaka ĩngĩ ĩno. Okay, nĩ rĩ gũgakinya gũkũ ũtuĩke atĩrĩrĩ mũnyue, atĩ siasa andũ magĩthurana, tondũ no igua wa mabati arauga atĩ wĩra ũrĩa mekũruta nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari ĩrĩa ĩho ndĩgũcoka. Waria ũhoro wĩgiĩ mweri 20, mweri 10 wenana 2027, waria ũhoro wa mĩaka 2. Waria na andũ arĩa marĩ thirikari, marakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkambĩrĩria kambĩni 2027 February, atĩ hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ ya kũruta, nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra. Ciaca citũ irĩcenjia rĩ? Tu tũgacoka tũkoria atĩrĩ, ĩ ciama nĩ irathondekwo, no kĩama gĩtithondekagwo nĩguo kĩoe thirikari. Kĩama kĩa Mount Kenya gĩkorwo gĩtigũkorwo kĩna a presidential candidate rĩ, agreeable harĩ andũ othe rĩ, gĩgũkorwo kĩrĩ gĩakĩ, kana gĩgũkorwo tu ĩrĩ o gĩkabu o ta ici ingĩ irerwo, ĩhĩ we ndĩna andũ 50 akwa no igua, kana ndĩna andũ 30, kana ndĩna andũ 10, kana tau mũthuri wĩtagwo CS Mutua nĩ ũmwe. Yeah. Mũno. Kama gake nĩ minister, ona andũ aingĩ gwatuĩkaga Amazon King. Ũngĩmarora Wetangula, atĩ nĩ ciama ciao iria marĩ nacio imahete itĩ wa gũkorwo atĩ ona ithuĩ rĩu tũrathoma kuma kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, thondeka kama nĩ nga negotiate o kĩrĩa ngona. Nyambe njuge that is our biggest undoing. Ũguo my sister uga haha atĩ tũrĩ arakaru na tũroria gwake arĩ No, that statement turoria tugagũgakia rĩ tũkarute mũndũ. Unfortunately ndĩrerwo national level kinya wodi maroria gũgakia rĩ makarute mũndũ, no ti magekire. We vote out. Tũtiũkĩraga gũthiĩ kũvotini, tũkĩraga gũthiĩ kũvote out, tũthiaga kũruta andũ to the extent that we ũrutaga mũndũ ũgacoka ũkĩũria ha tũrekĩra ũ. Ona nĩ ũiguaga andũ angĩ makĩũria MCA raini-inĩ nũ, no akauga tondũ nĩ wa ganyoni na nĩ wa gatutura kana nĩ wa kanyamũ karĩa kangĩ rĩ, ona ndekũnindi kũmenya rĩtwa, bata nĩ amaka handũ hau. Agacoka rũciũ akauga ka tũracagũrire mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ MCA witũ, woman rep witũ rĩ, karĩa atĩekaga. In fact ona mamwĩtaga ona women rep tondũ nake akĩĩtaga women rep. Nĩ ndiũ no wamerire metagwo women reps. Nĩ woman. Tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ndũnacagũrwo hau tiga gũkorwo atĩ wĩ mũtumia. Otherwise you sit in the National Assembly na wĩra waku no ta MP. Wĩ MP to ũyũ ũngĩ wa gũthondeka mawatho, kũrũgamĩrĩra andũ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũraigua MP akĩnegena atĩ wa woman rep akĩnegena atĩ constituency ng'ania ndĩrathiĩ wega. Makoragwo makirĩte ki tondũ metereire mageka affirmative action, but anyway that's a story for another day. Thĩna witũ nĩ ũcio njamba ya wĩra atĩ tũkagĩra tene tũkarute andũ, tũkama replace na andũ arĩa tũkwenda o ũrĩa tũ replace nake. Na nĩ twarĩtie haha tũkauga Peter's principle yugaga nĩ ũpromotagia andũ to their level of incompetence. Ũkaruta mũndũ ũrarĩ mwega, na niĩ ngũtũra njugaga mũrengi wa keki nĩ nyendete arengi a keki nĩ ũndũ wa mohiki na birthday, moĩ kũinithia ũrĩa ũtarĩ wona. In fact ona ndũmenyaga nĩ ũrĩa kaũndũ kau gokaga wega, ona keki ĩyo ĩgĩaga cama maita merĩ. Ũkamũtua mũmbunge tondũ nĩ ũrĩa aramĩrengithia, ũrĩa arerengithia na nyĩmbo iria kũina na ũrĩa egwĩka na maũndũ marĩa na ũrĩa rĩrĩo mũndũ wa nyũmba ona ndũrĩtĩkia. No mũndũ ũcio ũkona nĩ mũrengi wa keki njorua, ũkamũoya ũgatua mũmbunge, ũkamũtua mũmbunge, agakorwo that is her level of incompetence. Wera kũnja rĩu atĩ ndingĩtuĩka kambuni ĩno direct atĩ ĩyo nĩ ta promotion to level By the of way, incompetence. Wahota gũthiĩ, wahota gũthiĩ kũrĩa wĩ MD mũnene, andũ makarigagwo karĩ makerwo nĩ Bakaga replace coaches atĩ you know mũndũ ũyũ nĩacokio kĩmũrĩ. Na nĩguo mwega kũrĩa kĩmũrĩ, na kũrĩa nyamũ yake show yake ya radio. What we are saying is marakara maya tũkoragwo namo tũgĩthiĩ ithurano-inĩ rĩ, marakara maya manyitaga makahũthĩrwo nĩ andũ makama bottle handũ makamaikia cuba-inĩ magakunĩka ũguo nĩguo makama release hĩndĩ ĩrĩa nĩguo mume na marakara rĩ, mũthiĩ gĩthurano-inĩ na marakara rĩ, to the extent atĩ ona ndũrenda kũmenya haya ũũ nĩ Ndĩritũ, Ndĩritũ akĩrĩ mwega ona akorwo arũgamĩte independent, agĩtũthondekera county itũ, agĩtũthondekera constituency itũ, agĩthondekera gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. That anger is what we need to deal with. Okay. Na the reason as to why andũ matendete atĩ mũndũ akorwo MP nĩ independent is because officially wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo independent to the extent that ndũracontrol nĩ kĩama gĩkĩ, koguo no ũkorwo ũgĩciria independently. No ũrakĩrũgamaga nakĩo gĩake. No mũndũ wa nyũmba ririkana waingĩra mbunge, o independent waku ũthiragĩra mũrango-inĩ, o UDA waku ũthiragĩra mũrango-inĩ, OMC ona she has been an MCA. Mwati ũkũvũtĩra mũtaratara wa thirikari tondũ nĩyo executive kana mũtaratara wa mũmbunge mwenzenu ũrehete, mũvũtagĩra kũringana na merit na demerit ya mũtaratara ũcio. Koguo ũhoro wa obsession ya kĩama atĩ no mũhaka mũndũ akorwo kũrĩ nĩ tondũ he mũndũ ũrenda kũmũhũthĩra numbers cianyu auge rĩu nĩtũrenda tũinũkie governor, ukai andũ akwa mwena wa njui ciakwa nĩ ciũka nĩ cigana nĩ 15 tũranindi kuongerera ingĩ igĩrĩ kuma mwena ũrĩa tũkuoya ũrĩkũ na ũrĩkũ na ũrĩkũ. That control ĩkoragwo na anene a ciama rĩ, that is the biggest undoing ya matũra maitũ. What we are saying is nĩ tũtige marakara, nĩ twanjie gũthomithia andũ aitũ mũtaratara mwega wa gwĩka maũndũ nĩguo rĩrĩ ona mũndũ watuĩka nĩwe mwene wa kĩama. Me, I have no problem with anybody leading whatever. Kenya mbendĩkie statement ndikorirwo nĩ track of thought process ĩno tondũ nĩ ndĩmĩcirĩtie wiki ng'ima ndamenya ndĩũka gũkũ. Nĩguo rĩrĩ mũndũ ũyũ mũnene wa witũ rĩ woka rĩ na atwĩta gĩtungati. Haya, na niĩ no nyende tũ define itungati tondũ rĩrĩ gĩtungati gũtuĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa ũtendetie rũrĩrĩ, kana tiguo? Ndĩna my sister haha nĩ gĩtungati. No he mũndũ ũtaimĩte rũrĩrĩ-inĩ rũu from the onset, koguo ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo gĩtungati pro max. Mũndũ we woka wakora weĩta gĩtungati, no he mũndũ wakora nyũmba ĩyo ndũngĩũka ũtuĩke nĩ ũramwĩra ũrĩa gũthomithanagio gũtuĩka royalty ya rũrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ aimĩte kũ ndarĩ ararumana, ndarĩ arathũkia rũrĩrĩ. Namba 2 ũgagĩkorwo we nĩ wagĩũka wĩ gĩtungati. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na level ĩyo ĩngĩ ya igũrũ igũrũ hanini ya gĩtungati mũndũ ũraimire ira. Wĩra wa mũnene nĩ kũnyitithania andũ. This thing of isolating people, stop losing friends, by the way, in terms of leadership. Akorwo nĩ Kĩmani wa Ngũnji ndũgakene akĩnegena. Wa Mũcomba na ndauga ũguo itarĩ cuba. Wa Mũcomba nĩ ngatha, nĩ mũtumia ũrutĩte na gwake constituency nĩ areka maũndũ maingĩ na bũrũri na kumona 2007 nĩ mũĩ history yake. We need andũ aya magacokanĩra makaria language ĩmwe. Ti ũhoro wa kũhũra tu thirikari. Waria ũhoro wa policies. Waria ũhoro wa mwĩkĩro waku wa maũndũ wewe mũtongoria wa andũ rĩ. Can you bring people together? Ndũgatuĩke wa kũ-disperse andũ atĩ tondũ mũtiraiguithania. Na no waigire atĩ ũhoro wa siasa nĩ wĩciragia Raila makorwo me ndũgũ na Orengo na andũ arĩa angĩ. He kũndũ mehingagĩra makarũa haro ĩtarĩ yonekana. No ndĩũkaga kũrĩa tũrĩ. No ndĩũkaga kũrĩa tũrĩ. What we are saying is, in terms of the kind of leadership that you're exhibiting, gũtingĩtuĩka andũ nĩmanjia kũnegena andũ mariũragia ĩ nĩkĩ na that lady nĩ ũrarĩ harĩa ũraragia wa mabati ũraragia wega ũhoro wa ng'ania morania kĩ ĩ mũtumia ũcio onekana frustrated no nĩwe mũru mũtumia ũcio nĩwe mũru ũngĩona hĩtania na njamba ya wĩra ndĩngĩkorwo njamba ya wĩra ĩtakĩhagia nĩwe. Don't lose those friends. Na ndirauga ũguo ngĩ advise mũndũ, this is unsolicited, gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte ndĩmũ advise. What we are saying is, ndĩrauga ũguo building on the fact that tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrenda andũ aitũ makaingĩra gĩthurano-inĩ blindly tondũ kĩama gĩtagwo njamba ya wĩra. Tũrenda andũ aitũ makaingĩra gĩthurano-inĩ kĩu makĩmenyaga twathiĩ kwĩnengera senator mwega, twathiĩ kwĩnengera MCA mwega, twathiĩ kwĩnengera governor ũngĩtũrũgamĩrĩra county itũ. Thibitarĩ icio tũraria ũhoro wa health, 98% of health is devolved. Facility wise urore thibitarĩ cia county nĩ level 1 2 3 4 5. Thibitarĩ cia national government nĩ level 6 na itikinyĩte ona ngwĩciria 10 Kenya ng'ima. Ya SHA nĩ insurance nĩ marĩhi, no he mũndũ ũraingĩra wĩna mbia ciake ciringi 10 ciringi 15 ũngĩrĩhĩra cindano ũrabatara MRI services no ndarĩ na ciringi ngiri 27 iria ararĩhio na kũu private facility, no ena ciringi ngiri 7 korwo facility yuma na MRI ĩna CT scan mũndũ ũcio nĩ athondekwo. Korwo nurses na ndagĩtarĩ matigomete nĩ kũrakara tondũ ũramũhe mũcara rĩ, we wĩra waku nĩ kũgũrĩra andũ tũnyamwanga tũtũyanga twĩrĩ tũndũ tũingĩ tũbani rĩ. What we are saying is turenda andũ megũka mena substance. Akorwo nĩ governor wĩna substance ũtararora county in terms of term yake ya kerĩ, ũrarora county agatiga ta ũrĩa Kĩbakĩ ahanaga atĩ ara serve term yake ya mbere with dedication, atĩ agĩciragia ũhoro wa term yake ya mbere. Reke tũtige gũdrive andũ aitũ through political party arrangements irama drive towards gũtũcokereria haha promoting people to their level of incompetence. I think tũgũkorwo tũhĩtĩirie njiarwa na njiarwa. Nĩguo tũikĩrie rĩ, nĩ ũrarũgama? Nĩ ngũrũgama no gĩtĩ kĩrĩa itangĩrũgama no kĩa woman rep. Ndarĩkia ũhoro ũcio. Itĩ ciothe nĩ vacant 2027 kuma president. So nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩa kũndikĩria nĩ ũrarũgama? Ĩ tondũ gũtikĩrĩ gĩtĩ vacant tiga iria andũ maikuĩte kana ta kĩu kĩa rũkũ arĩa makĩnominĩtĩtwo. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega nĩrĩo tũriugaga atĩrĩrĩ rĩnarĩ nĩrĩo waihũra ngĩnogio nĩ kwaria athiĩ arũgame, nĩrĩo mũndũ ũrarĩ bengi, nĩwe mũndũ ũng'ania, nĩrĩo wa mabati rĩngĩ nĩuma biacara-inĩ, nĩ rĩrĩ rĩega rĩa gũthiĩ kũrĩ mũingĩ kũmera rĩu kuma ũmũthĩ ndarũgama gĩtĩ. Ũkũ depend nawe na mũtaratara waku. Ririkana ona andũ arĩa marutaga wĩra wa thirikari maheagwo mĩeri anga ĩtandatũ tu gũtiga wĩra wa thirikari. Koguo rĩ, the issue of na hĩndĩ ĩyo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ mara contradict ũrĩa ũreka. Koguo this thing ya kuga rĩu no mũhaka tondũ nĩ ũrarũgama ũtinde ũgĩũrũra gũkũ ũgĩkaga mĩnyonyo na managĩ rĩ, icio nĩ drama. Nĩcio tũraiga nĩ cia gũteithĩrĩria ũpromote mũndũ ũtagĩrĩire, na nĩ ndũrĩte njugĩte haha atĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩwe ũroka ageka mĩnyonyo function ciothe gũtirĩ handũ aratĩra ona kũndũ kũngĩ arerwo nĩ neighbor gũkũ ti kwanyu, ũkĩrire constituency ũkĩrire wathi mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ athire function yuma na hau ĩtamũkonie no akaigua ũru mũno tondũ nĩ ahũthĩra ciringi 2,000 na ti gwake. What we are saying is ona akorwo ti niĩ kana ti njamba ya wĩra tondũ to mwaka tũkorwo twĩho rĩ kana twĩ itĩ-inĩ icio rĩ, we are saying andũ aitũ nĩ malan na mateithĩrĩrio nĩ anene a ciama. Me am saying this with dedication. Anene a ciama rĩu manjie kuga atĩrĩrĩ thaa ici ũmũthĩ tondũ andũ nĩ mararĩra. Nonire Limuru andũ makĩhũrwo na siwa na ngirithi ona cira ũcio igoti-inĩ tũtingĩaria mũno makĩarĩrĩria appropriation budget policy statement anga appropriation anga ndũĩ ona ndiũĩ nĩ ndũĩ makĩarĩrĩria makĩdiscuss. Yeah? MDA nĩ twaria ũhoro wacio, ministries, department and agencies, na kũrĩa nĩ county nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma thiri ici ikoragwo kuo mĩtaratara-inĩ rĩ, andũ matirendwo mamenye maũndũ rĩ, nĩkĩ tũkauga atongoria itũ nĩ matũteithie ku unravel maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ. Na niĩ no nyende kuona mũtongoria ũrenda gĩtĩ aingĩrĩte thibitarĩ ya kaunti yake ra gavana, gũkũ gũtirathiĩ wega mũnene, kana tiguo? O rĩo ũranĩrĩra ũkauga kũrĩa nĩ kũraiywo rĩ, kũrĩa nĩ gwĩkire atĩ SHA ndĩreka atĩa rĩ, no nyende gũkuona ningĩ ũkĩingĩra thoko ũrie atĩrĩ, tondũ nĩ ũrenda gĩtĩ, na ndũrenda gĩtĩ kĩa atĩ gĩa kũndũ kũngĩ, ũrenda kĩa bũrũri mũgima including thoko icio, ũkoria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atumia aya marĩrire ũũ? Nĩkĩ kĩratũma andũ aya matatũ marĩire thĩna ũguo? Nĩkĩ kĩratũma hawkers Nairobi, na nĩ tũĩ ũrĩa gwĩkagwo, there can be an arrangement ũrĩa hawkers mangĩrutaga wĩra kũrĩa kwagĩrĩire na mathaa marĩa magĩrĩire, mategũtinda makiunangwo magũrũ. And we are saying this with a lot of, nĩkĩ business people matũraga, nĩkĩ gĩkomba kũhĩagwo, nĩkĩ? We need to hear those things from our leaders. No itiũkaga hĩndĩ ya campaign. Hĩndĩ ya campaign nĩguo wona Icio maũndũ. No gaciũkaga Hĩndĩ ĩyo kana kana ihumbĩragwo nĩ rĩu rũhuho ciĩragwo rwa rĩu siasa. Ciĩragwo rĩu mwatũcagũra tũgeka, no mũndũ ũcio ararĩ o gũkũ, no ndarĩ a visit thibitarĩ, no nĩ egũkwĩra ũrĩa ageka na thibitarĩ atuĩka president na maũndũ marĩa ageka. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte haha rĩ, ona arehitha na t-shirt ĩrĩa ĩkĩrĩte na iburi rĩa kĩama rĩ, brandĩtwo rĩ, nĩ governor ũrĩa ũrarĩ kuo arekĩra t-shirt ĩngĩ, no nĩwe ũkũrerwo niĩ rĩu ta rĩu thibitarĩ ĩyo mũranegenio nĩyo nĩ ngamĩkua ĩna MRI, MRI, na mũndũ aheagwo mbeca every financial year, nĩ aheagwo mbeca, nĩ oyaga mbeca cia own source revenue, nĩ aheagwo mbeca ta Kenya Urban Support Program na iria ingĩ cia World Bank na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ, no ĩ haha ehumbĩrĩte ũguo na t-shirt ndakonekane na noyo ũrarĩ governor. What are you telling us? Rugaba, onakorwo nĩ ngũcoka njoke kũrĩ we rĩ, ũkĩũria oro kĩmwe, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ njega ya kũrũgama? Tondũ mũingĩ nĩ tũkũgeira mũno, nĩ rĩ njega ya kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twagĩa na kamũtaratara toguo woiga? Ona gũkũ nĩ nyonaga kwandĩkwo tũmarũa gwakuhĩrĩria gĩthurano, kerwo rĩu kuma mũndũ ũrenda gatĩrĩ twambe agĩthiĩ akĩrĩkania na mũingĩ, tũrĩgĩcoka angĩkorwo nĩ gũkiuma na gĩtĩo, wakorwo nĩ ta andũ arĩa maruta wĩra thĩinĩ wa thirikari mĩeri 3. Nĩrĩ wa mabati tũngiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũthiĩ kũrĩ mũingĩ? Ndigwĩciria nĩ kũrĩ specific time ya gũkũringana na mũndũ kĩũmbe, strategy yaku ũrenda kũmĩthondeka atĩa. Ta rĩu ũngĩrora the last general election, president yambĩrĩirie campaign ciake 3 years to election, anyita. Koguo rĩu nĩkĩo ũrona ona thaa ici, tondũ kaũndũ kau arĩ onako rĩu nĩ acokete rĩu ngari igũrũ gwĩka campaign, tondũ ũngĩrora kinya ũngĩrora reason yake gũkorwo rĩu hihi na nĩ tũrauga nĩ tũramwĩtĩkĩra mũno Mount Kenya oke acere. Ũngĩrora project iria arokire kũhingũra Mount Kenya rĩ, gũtirĩ project cia hĩndĩ ĩno yake. Ta rĩu ira nĩ arahingũrire tuition block in Laikipia. Tuition block waihũra no ĩhingũrwo kinya nĩ the teacher on duty, ti ya gũka kũhingũrwo nĩ president. No anyita nĩ ũkũrora ũkona akorwo nĩ ta kũrĩa Mathĩra, project iria tũrona kũu cia bara rĩ, nĩ iria ciahetwo tũgĩaka, tũgĩakĩrwo bara ya Keno Marwa, nĩ iria twaheirwo ta CSR. Rĩu nĩcio ũrakora rĩu compensation iria ciĩkĩirwo, korwo nĩ cia Karĩndũndũ, korwo nĩ ya kũrĩa ũgĩthiĩ Grand Kago, bara icio ciothe ũrona igĩakwo thaa ici nĩ hĩndĩ irarĩka, ciarĩ hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa No Kenyatta. ndarĩ Na principal ciarĩ assistant wake, ndarĩ deputy wake. Ũndũ ũyũ rĩu tũkĩaria ma Waihũra rĩu rĩ, wamũrora hĩndĩ ĩyo ndendaga ona ũkĩigua akĩaria rĩ, ndendaga kwĩnyitithania tarĩ thirikari-inĩ ĩyo, ahanaga ta mũgeni. Tũranyitana, ahanaga tarĩ mũgeni. No rĩu ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, project iria ciothe oka kũhingũra Mount Kenya rĩ, nĩ project iria ciarĩ na kũrĩa thutha, nĩ project already ciathiaga na mbere iroka kũrĩka. Gũtirĩ project ona ĩmwe. Ta rĩu nĩ ndĩraririkana rĩrĩa ndĩrarĩ director wa Tana, nĩ okire Mathĩra rĩrĩa rĩarĩ mũico gũka Mathĩra. It was on 16th February. Nĩ okire kũu na agĩtwĩrĩra, hĩndĩ ĩyo ndarĩ director, agĩtwĩrĩra kodi ya wonyo na agĩtwĩrĩra kandi ya maguto, akiuga nĩ agũtũhe mirioni 100. Harĩ na Sagana restoration project ĩyo yahetwo 900 million na nĩ yarũgamĩte. Akiuga rĩu nĩ tũrathondekire, nĩ tũraririe wega, nĩ tũrabangire maũndũ maya, na contractor nĩ aracenjirio, na mĩeri 3 contractor mwerũ nĩ agũkorwo kuo. Mama mama, na akiuga nĩ ngũcoka after mĩeri 600. Rĩu nĩ tũthiĩte mwaka na mĩeri 8, gũtirĩ ũndũ mwambĩrĩrie, gũtirĩ ũndũ, nothing, gũtirĩ ũndũ tuonete tiga rĩu bara icio rĩu ũrona igĩakwo, icio ciarĩ cia CSR. Na nona CSR ti kuga atĩ nĩ mbeca, nĩ yarĩ compensation ya bara ya Keno Marũa na nĩ bara we twahetwo bara nyingĩ tondũ nĩ yakĩ affectĩte andũ a Mathĩra gũgĩakwo bara ĩno ya Keno. So warora maũndũ macio mothe rĩ, ũkona president nĩ agũcoka acoke agĩrwo acoke harĩa to the drawing board, ndakambe kũingĩra mood ya campaign. Arĩa marenda itĩ tondũ nĩ magũkĩingĩra rĩ, we nĩ athurirwo nĩ acoke wabici arutĩre andũ wĩra. Arĩa marenda itĩ ta wa njĩra wa mabati rĩ, ithuĩ no tũingĩrage o mdogo mdogo, tũgagĩthiĩ tũgakĩaria na andũ hapa kule na tũmenye nĩ atĩa. Twambe tũikĩrie orio kĩũria kĩa nwandĩkaga aroigire atĩrĩrĩ, mũndũ eterere rĩrĩa aheanire ngerekano yarĩa ya mũthuri ti Koigi wa Mwere athiĩte gwĩ Kĩbakĩ e mũrakaru nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩra ũtararutwo, atĩ Kĩbakĩ akĩmwĩra Koigi acoka akĩmwĩra rĩu ũrĩtuĩka president rĩ nĩũrĩmenya ũgeka macio. Atĩ nĩkĩo mũndũ athanaga mĩaka 5 wathane ũrĩa ũkwenda. Tũgĩcoka rita rĩitũ rĩa mũico tũkũrania atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma project nĩ mamataga gwakinya hĩndĩ ya campaign. Maũndũ maya nĩ mamataga atĩ kana nĩ rũhuho, kana bara nĩ irakwo, kana itirakwo, kana andũ mara ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩkĩ gĩtindĩkaga andũ ũhoro wa gũthiĩ gũikia kura? Nĩ ngũria wa mabati atĩrĩrĩ, gũkũ kũragĩtuĩka andũ arĩa nao mataragĩ support thirikari hihi maendeleo makorwo nao kwao makerwo gũgũgĩthiĩ ũguo. Ĩ gavana MCA angĩhandĩrĩra gavana rĩ, kũrĩ kũmwe njiguaga athiaga agasupport ũrĩa warĩ namba 2 kana akoima maendeleo nawe, kana bara atĩ ĩgoka ĩkarĩmwo kwanja rĩu kurĩte ũgatũmwo gatinga gagoka gakenjũrũrũkia gwacaga chai ũkahũrwo nĩ andũ ĩ, ũgacoka ũkaehe rĩu nĩ tũkwaria. Maũndũ ta maya rĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩka kwa ihinda ta rĩrĩ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ harĩa twĩna Wanjĩra wa Mabati na ningĩ wakiri Sharon Mũnyui thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Harĩa andũ maranjũria Njenga ĩkũ? Njenga ĩ rũtha. Njenga rĩu nĩ mũthuri abatiĩ agathiĩ akarĩa indo ciake kahora, acoka ona kũrĩa mweri 21 mweri ũyũ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakuanga on off on off. Sasa vile niliona hii Jet X wakati na login na nikaingia nikasema acha niingie ni nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni sukume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Mimi nimejiomosha na Shabiki Jet X na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomosha na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bo-Kaap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Maku mwana waku kumera na makamera tene kana macereirwo iyo ikoragwo i genetically controlled, koguo nĩ genes ciaku na icio ndũngĩcigarũra. Anjĩra nĩkĩ kĩũru na Kinjal kuma rũcinĩ we ndarĩ arauma rumu yake ona cai ndarĩ aroka kũnyua ndamwarĩria aranjokeria na ndarahingũra mũrango nĩkĩ kĩũru? Rĩu maũndũ mangĩ nĩ mabataraga ũkorwo wĩ serious mũno makanyambu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũcio mũndũ matingĩkorwo nake niĩ mwenyewe ndĩ muoyo. Ĩni tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia, ũngĩcokereria rĩ tũtirĩ tũrambĩrĩria ona kuoithio kura, onakorwo nĩ tũgũkorwo twĩna IEBC ngwĩciria kahinda-inĩ ka mĩeri ngwĩciria igana ũna, tondũ no nginya marĩtwa macio marĩgĩthiĩ kũrĩa mbunge, process hihi cia gwĩtia ũhoro wĩgiĩ kũ defend budget na maũndũ magĩtiganĩte. No rĩrĩ wa mabati gĩthuno gĩkĩ twĩrĩga rĩ, mwena wa Azimio mahotirwo tuna kura kĩndũ 200,000, koguo mwena wa Kenya Kwanza marĩ na 7.1, mwena wa Munyui marĩ na 6.9, no kũrĩ andũ 8.4 million mataikirie kura, mataumĩrire gũikia kura. Tuge andũ acio 8.4 ndarora rĩ, ndamba ngekĩra kura cia Gen Z acio matiaikirie kura, and I can almost bet rita rĩrĩ akorwo kũrĩ andũ magakorwo magĩ participate gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kuo nĩ Gen Z, and we have many of them. Na twĩna andũ angĩ aingĩ makoragwo kũu ũguo, no rita rĩrĩ rĩgakorwo rĩ njuge ta support Munyui, njuge nĩ twagĩrĩirwo kũrora tukona tutiagĩrĩirwo gũthiĩ na emotions gũikia kura, but kũrĩ na atongoria aingĩ mũno bũrũri ũyũ mangĩtongoria bũrũri ũyũ ũrĩa wagĩrĩire, na ndigwĩciria na marakara macio nomo magũtũma andũ makoimĩra. Nĩ tũranindi gwĩkwo atĩ kidogo tũgakorwo na tũmarakara kidogo nĩgetha tũhote gũthiĩ kũingata mũndũ ũyũ, na tũrehe mũtongoria mwega ũrĩa ũgũkorwo agĩciria ũhoro wa andũ, na atongoria mekuo aingĩ. Ta heri ona twambĩrĩrie na Rigiji mwenyewe. Na Rigiji onake ti atĩ nĩaugĩte ndakarũgama, to be honest, onake no akorwo ballot-inĩ ya presidency. Tahe ũngĩ twĩna Matiang'i, twĩna Kalonzo. Matiang'i arĩa arauga ndarakikia tũmĩario ũguo hapa kũrĩ na agagĩtũma andũ ake, but then we have even Kalonzo. Twĩna andũ mangĩtũtongoria, to nginya tũkorwo na we have quality leaders. No kĩũria nyonaga rĩmwe ta tũrehenia atĩ 8.4 tarĩ o Gen Z. Mũndũ wa Gen Z ana mĩaka igana? 18. 27. From 18 to 27. Acio nĩ mũndũ wĩna gĩbandĩ. But ũngĩrora rĩ, matioete, ndigwĩciria aingĩ nĩ moete kura tondũ mũndũ maybe 20 na twathuranire rĩ 2018 ndikuonania andũ acio na matioete kura. Most of them Gen Z mena kura, mena IDs. Koguo no moire kĩahingũrĩrwo. Ĩĩ no moire kĩahingũrĩrwo. No nĩ kuonania atĩrĩ kũrĩ andũ mataparticipataga. Yeah, they don't participate. Andũ acio magaga kũ-participate nĩkĩ? O ũrĩa marĩ. Our youths, most of our youths kinya kũrĩa mashinani, they do not participate. No nĩ maplayaga a very big role ithurano-inĩ. Nĩ ma playaga a very big role, no rita rĩrĩ rĩ, matiga play to a big role ya gũthiĩ gũ convince andũ na gũkorwo campaign-inĩ. They will also go to vote, nĩ magathiĩ gũikia kura, cause they need, no nginya mecirie ũhoro wa future yao, and the only way mangĩ guard future yao nĩ ya wa mbere kũingata president ũrĩa twĩ nake thaa ici. Koguo so you are convinced atĩ Gen Z mena marakara marĩa mwenamo? Gen Z mena marakara, tondũ nao rĩ, nona rĩu most of the Gen Zs amwe matirĩ cukuru nĩ ũndũ wa school fees. Two, Gen Z nĩo makoretwo makĩũragwo. We've lost over 80 Gen Zs. Mara-abductwo, magathi makoragwo nĩ thirikari ĩno. Nĩo marathimwo nĩ thirikari gũkĩra anybody else. So Koguo marakara nĩũrona ta macio rĩ, marĩ na nĩ ũraiguire representation yao. president akiuga atĩrĩrĩ, president akiuga rĩu nĩ kũrastopirwo, nĩ araririe gũtigũkorwo na abductions ingĩ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ aramenya ona ndigwĩciria ona nĩ araugire pole harĩ arĩa moragĩtwo. Nĩ aramenya kũrĩ families irarĩra nĩ ũndũ ciana ciao nĩ cianyitirwo na ikĩũragwo, you understand? Na kwĩrwo na kanua rĩ, thaa ici gũtirĩ ũndũ tũngĩtĩkia president akiuga. Aiguaga tũmũthoma ũkona ah, no maheni. Anything arauga tũrona no maheni, tondũ gũtirĩ ũndũ augĩte ũkahinga. Ta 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 njĩra atĩrĩrĩ, Mũnyui, na no nyende ũnjokerie 8.4, tondũ ndaneũria, tondũ ona ndĩrarorie gĩthurano kĩa Nigeria kĩrĩa kĩrĩga Tinubu akĩhota, ũgakora ngwĩciria more than, I think, 70 million anga matiaikirie kura. Ũgakora nĩ andũ ngwĩciria only 35% maumĩrire anga wĩikie kura. No nyende ũnjĩre andũ aya 8.4 makoragwo marĩa two. President nĩ erĩga kũgweta kaũndũ, na ndiũĩ kana we no akanyitire, na ndiũĩ kana wa mabati nĩ akanyitire, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoretwo makiuga one term president. Aracokerire akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, thurĩtwo maita matatũ, niĩ ta mũmbunge mĩaka 15, ngekĩra mũthuri ũyũ tũgathurwo nake President Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10, ĩyo nĩ mĩaka igana rĩu? 25. Na rĩu nĩ niĩ president. 30. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie atĩ gĩthurano gĩkĩ twerekeire kĩna ũtiganu na ici ingĩ ciothe cianahĩtũka? Mũnyui, ĩyo nĩ statement harĩ mũteti abatiĩ kũmĩnyita seriously? Nyambe njuge, mũthuri, gũtirĩ mũndũ ũkĩraga akauga niĩ nĩ ngagwa. Niĩ ona niĩ ndirona gũgĩthiĩ wega, andũ aitũ, na ingĩkĩgwa rĩ, tũtigagĩcemania harĩa nduka-inĩ haitũ harĩa tũgĩcemanagia. Njamba ĩtagwo mbũrũ ya kũrĩa igegania hetagwo ndonyero, tũtigagĩcemania ndonyero. You don't do that. Na to be fair to him, nĩ ũraririkana interview ĩno arekire, nĩ araugire, niĩ nĩ ngũruta wĩra, raia yona ndaruta wĩra mwega nĩ geka atĩa no ĩngĩona. So basically aracokeria ene kura. Rekei tũtige kwĩhenia, ene kura nĩ raia. Na William Ruto rĩrĩa acindire presidency rĩ, and I repeat here without any fear of contradiction, ndarĩ na IEBC commissioners. Ndũngiuga atĩ nĩwe warehete commission ĩrĩa yarĩ ho. In fact, President Uhuru Kenyatta and Raila were so confident atĩ IEBC yo mena control, and I will tell you why. Mĩeri 6 mbere ya Chebukati kũinũka January ĩrĩa ainũkaga rĩ, 6 months before, 6 months before, President Uhuru Kenyatta nĩ arĩ na hinya wa gũthondeka selection panel. Aya matarĩ maraima matigĩtie mĩeri 6 mainũke, commissioner erĩ na Chebukati chair, arĩ na hinya wa kũma replace, akorwo na andũ designate commissioner erĩ na chairman designate, magoka gũtuĩka sworn in, maikarĩre gĩtĩ mũthenya ũrĩa Chebukati akaima, because that's what the law says, atĩ mĩeri 6 mbere ya mũndũ aume, akorwo tamu yake ĩrathira mũthenya mũna, president ena hinya wa kwanjĩrĩria process ya kũmũreplace. Now matiekire ũguo, so it means o marĩ na confidence me sawa. Mwena ũcio, Ruto became president without commissioners, without the chair of IEBC. Whether nĩ tugaga nĩ makĩmenyanire nĩ mekire atĩa rĩ, it is nĩ wega kũririkana atĩ Chebukati arĩ wa ODM, ona nĩ arũgamaga na ODM. MP. So angĩkorwo ũcio ti wa Raila, ndikĩũĩ nũ wa Raila. It was a good opportunity to me season, na nĩndĩraigua ndĩ disappointed atĩ we are focusing too much on the human aspect ya IEBC, atĩ nĩ andũ tũretha chairman, commissioner. No rĩu andũ maigire ũyũ nĩ mwĩhia, ũyũ nĩ mwĩhia biũ, ũyũ ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũ, no gũkorwo nĩ gũkorwo njera. Nĩ ũraiguire rĩu that conversation has come. Ĩyo ĩrehaga credibility issues thĩinĩ wa ithu andũ arĩa moka matuĩka commissioners, tondũ andũ mathitũka o rĩmwe maririkana ĩ kũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ, no gũtuĩka commissioner itoaine na commissioner nĩ ngathiĩ wega. It is my considered opinion atĩ technology nĩyo ĩngĩratũcĩvire kĩũndũ gĩkĩ mũthenya ũrĩa tũkagĩa na technology ĩrĩa yagĩrĩire, na ti atĩ tũtirĩ already, nĩ twĩkĩraga biometric. BVR. BVR, angĩkorwo kĩara gĩaku gĩtiyagwo rĩ, ndirĩ ndaigua mũndũ ugaga ciara ciake nĩ iroirwo iratukanio iratuĩka atĩ nĩ ciahũrwo maita mana aravoti rĩ, yet nĩyo yagĩkwa identify na wathiĩ wa voti rĩ. Rĩrĩa kũrarĩ na issue ya transmission, gwatuĩka form ĩrĩa yatũmwo rĩ, yatũmwo nĩ yagĩtuĩkĩte na issue atĩ he handũ ĩrakinya ũguo ĩkagarũrũka, ĩkamba ĩgacoka kũrĩa kumĩte, ningĩ ĩgoka ningĩ anga ĩ PDF anga ĩ ndũĩ rĩ, but the courts decided is determined gũtiarĩ ũndũ ta ũcio. Angĩkorwo nĩ tũra deploy technology rĩ, na korwo twĩna indo mũnene tũngĩathiĩ bũrũri wĩtagwo Estonia. Estonia mahũthagĩra technology, they are the most advanced ũhoro wa ithurano, na reke gĩkwĩre yao nĩ advanced. Andũ aya tũraria ũhoro wao 8 milioni no korwo nĩ voter apathy, ũkaigua, "Ah, ona ndathiĩ kũvoti nĩkĩ na nĩguo ona ũyũ ahana ota ũyũ, ona ũrĩa ũngĩ ahana ota ũrĩa ũngĩ, ona ũyũ nĩaimire agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ akĩjoini ũrĩa ũngĩ, magũtũra ũguo o ũguo tũraiga, ona ũyũ acinda rĩ, nĩ maroneka nĩ makanyitana." No ũkamboeka ũkaiga, "Ndigũthiĩ, reke ndikwenda kura yakwa ĩgaturanĩrwo na ũcio." No korwo wĩ nyũmba ũtuĩke no kũigĩrĩra kaũndũ gaku rĩ, technology yaku voti wĩ Atĩ mũciĩ. ndĩ haha. Na nĩ ithuĩ Ũikie kura. Na wĩnjĩtĩkĩrie. Ũthure president waku. Na wĩtĩkĩre hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ na Mpesa. Na nĩ wega ndakĩmĩgweta, no nĩ mwame advertise koguo ndigwĩciria nĩ ũndũ mũnene mũno. Mpesa is a safe platform. Mbeca ciaku na ingĩũra nĩ tũmenyaga nĩ ciora na mũndũ ũcio tũgathita kana igaribacwo kana igeka atĩa. Even in Estonia gĩthurano kĩao wĩtĩkĩrĩtio kũvoti kinya maita matatũ kinya maita mana, tondũ no korwo nĩ wa influence nĩ ũyũ, nĩ wamwĩra niĩ wavotĩra nga nĩ wĩka nĩ wavoti, no nĩ wericũkwo, ningĩ ũkavoti rĩngĩ, ningĩ ũkona ndũnathiĩ wega ũkericũkwo, ĩtaragwo ya mũico. Ona ũngĩthurana maita 10. Ona ũngĩthurana maita marĩa wathurana, ĩtaragwo ĩrĩa ya mũico nĩyo ĩkauntagi. Na metro technology, blockchain technology ĩgũtũma ũmenye kura yaku nĩ yatarĩka. Mena process ya technology ya encryption atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya we wavotĩra ũ, koguo matikuona atĩ ũyũ nĩ Nderitu Waihũra na avotĩire ng'anio tũrĩa victimizĩtwo. That technology is available in this world. Ndĩ atĩ na nĩ twĩkaga tũthiaga kũu kũrora kũrĩa ballot irekĩrwo atĩa, anga nĩ kũ nĩ ndũ irekwo atĩa. If na nĩ tũcokere haha, angĩkorwo tũthondekeire mbeca gũkũ for as many years as we can remember, na tuthiĩ twatonga nĩ gũthondekera mbeca gũkũ atĩ na tũkaigua kana ona ndirĩ ndaigua mũici ũthire agĩra mbeca icio ahũthĩra rĩ ya, then twĩna Mpesa rĩ, na nĩ tũrahũthĩra biometric kũvoti rĩ, na nĩ tũreka nyamũ itũ ya gũikia kura gũcitwara kũrĩa, transmission nĩ ĩrekwo electronically rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtigaraga gĩkĩ nini atĩ tũtingĩhe Gen Z kanya ga kũvotĩra kũrĩa mũndũ arĩ na kura yake count for something? The reason is tuwe turenda gũcoka rudimentary stage, period, atĩ tũracoka kũrĩa tũcokete na thutha rĩ, nĩ ta hĩndĩ kĩrĩa yanjia kĩrĩa twanjia rĩ evolution rĩ, nĩ tondũ nĩ twendaga kwagania ithurano. We have an objective, a clear objective, atĩ kũngĩoneka kanya ga kwagania ithurano rĩ, nĩ tũkwagania. Tũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka ithurano ciarĩka tũtegũcaitĩrwo IBC nĩ igoti every time, IBC, IBC, IBC. If we deploy the right technology, voting turnout, voter turnout ĩgakorwo ĩ 95%, na ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩega na legitimacy na kũigua ũiganĩire nĩ andũ arĩa makũhe kura ta andũ arĩa Whether maingĩ ĩtuĩke kumĩra. Paperless. Ona nĩ tukanio, ona hingũra polling station, it's okay. No andũ aingĩ rĩ, mangĩenda gwĩka atĩa? No ũgĩe na backup atĩ no harĩ ho paper, the paper voting, but ĩrĩa nene rĩ, nĩ ĩno tũra support. And it can be done. Atĩrĩrĩ, tondũ twathiĩ wanjĩra mabati ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, he mũndũ twĩrĩga kwaria nake na nĩkĩo ndirĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kwĩna ũndũ mũnene atĩ IEBC tengĩkorwo ĩrĩ na ũtiganu na iria ingĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nona yeragwo atĩ gĩthurano gĩathiragĩra kũ, gĩthurano gĩathiragĩra kũ? Polling Polling station. station. Yeah. Anjĩrire atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩma, From anjĩrire 34 atĩrĩrĩ, 34A. na ti mũndũ mũhũgũyũ wa mabati ũigue haha. Yes. Anjĩrire werĩ we nĩ aikirie kura 13 mũnyui. It is possible. No ndĩra No rĩrĩ, no igĩ capture rĩrĩ haha aikĩria kura, nona haha ndũĩ bata nĩ ituĩke polling station rĩ, kwa mũhiano nĩ kura cigana? Nĩ kura 500, ĩtiguo? No no nĩ no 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 nĩ ciandĩkwo hau. Koguo form 34A ĩgĩtũmwo na gũkũ rĩ, ĩna kura ciake, atĩ we mwene ndiũĩ kana nĩ ndio. Maũndũ macio nĩ mekĩkaga kũringana na current system ya gĩthurano. No akwĩrage njĩra citũ kana arĩ o gũkũ akĩũrũra. Arĩ gũkũ wanjĩraga niĩ nĩ ndaikiririe nini na niĩ ndikarokerwo, niĩ nĩ wĩra wakwa ndĩraruta, atĩ nĩ gũtũrania atĩrĩrĩ, lessons learned, atĩ andũ mareciria ta kwĩna kĩũndũ kĩnene, na ũngĩrora ũguo wagweta, matira emphasize mũno ũhoro wĩgiĩ technology. Ũguo wagweta, ta rĩu ta SHA, maita maingĩ ndaroraga ngona atĩ nĩ bandwidth, kwĩna andũ 18 million, hihi ũhoro wĩgiĩ mũtambo rĩ, highway ya gũkua data yakorwo no ũngĩrora ta M-Pesa rĩ, ĩbuildĩtwo more than 20 years. Ũngĩrora rĩu ngeuria atĩ twĩna capacity wakorwo ta mabengi mothe, kana nĩ pesa link, kana nĩ pesa pa, ũngĩcitara ciothe, mbeca ciothe, ta rĩu ũyũ angĩona ta gathuti karĩ koru, no ahenũkĩrie indo tũikarĩte thĩ haha, no twathiĩ bengi ahenũkĩrie indo, nyone nĩ ndagĩa na thuti njerũ. Tũraga gũthurana na njĩra ĩhana ũguo atĩa? Kana hihi kũratigwo mathenya nĩguo andũ makaikia ũrĩa mekwenda na ungumania? We reke tuge mũndũ ũcio ndigwĩciria nĩ akũhenirie mũno. Niĩ ndikwaria ũhoro wakwa niĩ hakwa, tondũ ona niĩ ndiamenyire ũrĩa gwathire. We ũrĩa wagũire ndũĩ? Ndiũĩ, tondũ ndarĩ mbere until 2 a.m. Ũraria ndiũĩ. ti nomination, ũraria gĩthurano kĩrĩa Ndaria ũhoro wa kĩnene. Gĩthurano kĩnene. Niĩ ndikwenda gũcoka hau ĩ, no reke tuge we ndiũ ũrĩa gwathire, na niĩ ndiendaga gũkorwo mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩ kũiywo ndaiyirwo. Ca niĩ nĩ ndagũire. No ũrĩa wagũire ndũĩ? Ĩĩ, tondũ up to 2 a.m. Warĩ mbere. Ah, ta kwaga bata hatigaire polling station ithatũ. Wakoretwo ta kura cigana? Twatiganĩte na kura ta 450, polling station ici Ithatũ. Ithatũ. Ndiũĩ ũrĩa yathire na waihũra, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Ũkĩgwĩrwo. Na ndarĩ pregnant. Rĩu ngĩrwo ũhingo ai mũratara mũkona ũrĩa gũthiĩte. Ai, we atiarĩ ũhoro wa ithako. Koguo niĩ rĩ, ingĩigua ũhoro ta ũcio ũrauga he mũndũ wakwĩrire ũguo rĩ, I would never say no. Anything is possible in this country. Koguo na rĩu no amenya harĩa Ũngĩ expect kĩ? Tondũ rĩero tũrĩ gũtirihanaga tũtinarĩkania wega rĩ, we mwene, tondũ ndaigua ũkĩgweta gweta to ũngĩenda kũrũgama gĩtĩ rĩ, ĩno IEBC ĩrathondekwo haha rĩ, ũngĩenda ĩke atĩa mũgarũ na iria ingĩ cianakorwo ho? Niĩ ingĩona mũno mũno tũkorwo tũkĩ embrace technology, tondũ hakinya nĩ harĩa ũguo hagũthiĩ gwĩka atĩ ndagĩka, na nĩkĩo ndĩrarigwo confidence ĩmwe ĩna atongoria amwe me mwena ũyũ wa thirikari rĩ, na mũndũ nĩ arona biũ ground kũrĩ kũmwe tũrauga gĩtĩ nĩ vacant, ta Mathĩra tũrauga nĩ vacant, sorry to say, no nĩ ũraga confident ĩna mũndũ ũrĩ hau, ũkarigwo ai kaĩ gũgathiĩ atĩa, karĩ atĩa ũĩ tũtoĩ, you understand? Warora ũkona harĩ kaũndũ hihi gagĩbangĩtwo tũtarĩ tũramenya. Rĩu tũngĩ embrace technology, gũtuĩke gũtirĩ ũhoro wa gũikia. No rĩu warora na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ noguo gwathiaga, no gwacoka gũgatuĩka anga mĩtambo nĩ yeka atĩa? Nĩ yagũa. Nĩ yagũa, na kũrĩ andũ mataikĩtie kĩ mataikĩtie kura. Rĩu hau nĩho hokaga kamũthako kau normally. Haha atĩ wĩ mũritũ na watigara wĩ mbere. Ah, ona nĩ kura twataraga, twaikarĩte handũ hetagwo Omega Karatina taũni, Karatina taũni. Tauga ũhoro tũgĩthiĩ gũtiriha. Niĩ ngwenda ku my parting shot, waihũra, nguga atĩrĩrĩ, ũnjokerie kĩũria gĩkĩ nawe, tondũ nĩ wagĩtũria ciũria nyingĩ. Ndereba wa ngari aikaraga ĩ ndaikara haha mbere? Njũria harĩa njikaraga. We wĩikaraga haha mbere nĩguo? Njikaraga mwena wa ndereba. Ndĩrauga ũgĩtwarithia as a driver, as a driver. Driver seat. Driver seat. Wa meri onake aikaraga harĩa mbere, tiguo? Ona wa ndege aikaraga mbere, ona wa tuktuk. No, nĩguo? No meri ndirĩ ndatonya. Ĩ noguo niĩ nĩ ndonyete. Ĩ wa mũgithi, mũgithi ndũngĩkorwo ũtatonyete. No Ndereba, tũraria ũhoro wa ndereba. Gĩa 13. Tũraria ũhoro wa ndereba, tiwe ta mũndũ Akoragwo harĩa ũkuĩtwo gĩtĩra-inĩ kĩa mbere. Harĩa Driver mbere seat. ĩtiguo? No rĩu rĩ, ĩ ndereba wa huirumbaru akoragwo kũ? Akoragwo thutha. Nĩma no kũria ndĩroria kĩũria. Ndikoragwo Ndiuma na ũru. Ndikoragwo na huirumbaru. Ndiuma na ũru. Na rĩu rĩ, tũgĩtige kũria ciũria nyingĩ mũno, tũkĩũria ũhoro wa economy rĩa bũrũri ũyũ. Ĩ nĩ twarũmĩrĩire Asante. huirumbaru waihũra. Rĩu nĩ tũteithio tu, Ngai no ũrĩ tũteithia bũrũri ũyũ, Asante. nĩgetha maũndũ maya tũkoretwo tũkĩona, abductions ithire, SHA ĩrute wĩra, pending bills irĩhwo. Nona maũndũ macio mothe Ngai atũiguĩre tha, na Asante nĩ thengio sana. mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka, na nĩ njũĩ nĩ mũramicĩte mũno na ũngĩthirie Njenga. Thank you mũno. Thank you. Njenga o harĩa ũrĩ, ona njĩra cia mĩtambo ũcio etagwo wa njĩra wa mabati nĩ gwĩtũcereire. Ningĩ mũthuri ti Mũnyui, hihi kiugo gĩaku kĩa mũico kĩhoro ũguo tũrauga atĩ outcome might be the same akorwo hihi technology ndĩgũtuĩka ĩ-embrace na embrace toguo wagweta wauga nĩ Estonia kana Estonia. Estonia. Yeah. Ndamĩthoma thoma handũ ona merĩga kũgĩa na gĩthurano ngwĩciria mweri wa gatatũ ndona na nĩ Europe. Yes, it's in Europe. Ti kũndũ atĩ ũrathiĩ ũgetherere atĩ rungu rwa rũrĩrĩ kana kĩ, nĩ bũrũri wĩho established. What we are saying is, gĩthurano nĩ kĩa bata, no andũ aitũ matikariganĩrwo atĩ cycle ya gĩthurano nĩ every 5 years. Mũtikaingĩre ithurano-inĩ mũrakarĩte, rekei tũingĩre ithurano-inĩ gũcagũrana wega. Nao andũ aya mararĩra nĩ gĩkaiywo rĩ, ene ciama rĩ, nĩ mahe andũ ao kanya ga gũcagũra andũ arĩa kana kwa nominate andũ arĩa mekũheo tigiti makamarũgamĩrĩre na njĩra ya kĩdemokrasia, tondũ hau nĩho mathĩna marĩa maingagĩrĩra. We ũkĩenda equity wagĩrĩirwo nĩ gũka na moko matheru. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũretha justice no ũroka na moko mena gĩko. We angĩkorwo nĩ ũretigĩra kũiywo na kũrĩa rũgongo rĩ, nawe tiga kũiyithia andũ arĩa angĩ gũkũ thĩ, ũtũheage andũ mara promote to their level of incompetence. Peter's principle. Thengiũ mũno tumana wakiri Charles Mũnyui na Wanjĩra wa mabati arĩ MCA, rĩngĩ akĩnjĩra atĩ no ararora ũrĩa maũndũ makĩhana hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 kũrĩa tuĩka president agakorwo agĩũka mwena wa Murang'a. Nĩ ngũkorwo ngĩrora hihi kũrathiĩ atĩa. Andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ Nyĩrĩ ya narĩa Kiambu marĩte merĩ, atĩ wagũkorwo hihi atĩ ona Murang'a nĩ gakorwo na presidential candidate. Niĩ no kũigua ndĩraigua oro ũguo ndeto ndũĩ ndĩkĩrĩ gũkũ riko. Kiugo kĩa Mwathani Afilipi 4:8, ngĩrĩkia ariũ na arĩ a ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama matĩĩku, ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka ona ma gĩtĩo. Kĩu nĩ kiugo kĩa Mwathani Afilipi 4:8, na gakĩra andũ mũkĩhande. Rĩu nditinda ngiuga ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ ĩyo, no ũkĩhande wenda, no ũhande colored fruits, wakorwo nĩ ta macio ũhandĩre twana tũu twaku macungwa na maovocado ona pomegranate, kĩndũ ta kĩu ũguo, kĩndũ kĩega na gatimũ hau ũhande mbura ĩno ndĩgakiure. Na mũndũ ũkũhota kũgetha maĩ, getha tũmaĩ twaku twa gũtũmĩra. Mũndũ ũkũhota kũgũra gatangi, ũgũre gatangi, to nginya weterere thirikari, nĩ ũgũre gaku ka maĩ maku ma ĩni wakorwo wĩna handũ ũngĩoya weye maĩ moke maikare hau, nĩ ũkamahũthĩra ũhoro wĩgiĩ kuona. Macio nĩ maũndũ makwĩgiĩ we mwene, macio ti maũndũ atĩ no nginya ũteithio nĩ andũ arĩa nao mekũhota kũhanda, methe gĩkũnia, mekĩre tĩri mwega, mekĩre manyua forest soil, ũcoke ũhande thibinici. Thibinici itakĩrĩ cia thirikari, nĩ ciaku kana cia kaunti, icio nĩ ciaku mũrarĩa. Maũndũ ta macio. Mũgĩe na mũthenya mwega, Ngai wa muoyo mwene. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa poa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩre itangi rĩaku rĩa poa. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 278 hash no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Tabarĩra ya wathire kũ njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya wa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Hingo ciothe we anjĩraga maũndũ megiĩ mũtumia wake, aranjĩraga matiguithanagia nake na atĩ matiendaine, na hĩndĩ ciothe anjũragia ũhoro wakwa na Toshu. Madam, why do kamake? You know, this procedure is very easy. What you have to do is to complete the paperwork. That's it. As we will take care of the rest. You ndehere gĩboko. Maki, nyundo. Mama, hũrĩra tũcu thimũ na ihenya no mwĩre ũke obici-inĩ thaa ici. Please, igua. Anupama. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 2 mweri wa kana mwaka wa 2025 na harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri wa Inoro TV twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na makĩria tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku, tabarĩra ĩrĩa Tũkũrehagĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ icera rĩkoretwo rĩkĩarĩrĩrio na njĩra itiganĩte nĩ andũ matiganĩte, o andũ makĩruta mawoni kũringana na mũrũgamo wao. No kĩũria kĩnene nĩ president kana icera rĩrĩ no rĩhote gũtigithũkanio na ũteti. President na andũ ake matitithĩtie atĩ maracera gĩcigo gĩkĩ o ta ũrĩa makoretwo magĩcera icigo-inĩ iria ingĩ nĩguo gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũthiĩ na mbere ona gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na ona kwĩranĩra ingĩ makĩria kũringana na mabataro ma mũingĩ. Nĩ ũhoro wa magathoni na mwĩroreri, kĩũria kĩrĩa tũngĩkũria kĩngĩ nĩ kana we nĩ ũrona ta icera rĩu rĩna umithio arĩa president arĩkĩtie gũthiĩ kwao, aikari a Laikipia, aikari a Nyĩrĩ, na ũmũthĩ e mwena wa Embu, Meru, na nĩ egũcoka hwainĩ athiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rũciũ e Nyandarua na Murang'a. Nĩ mũrona kũrĩa arĩkĩtie gũthiĩ, nĩ mũrona ta mũrĩ na umithio o wothe mũmathĩte kuma kũrĩ icera rĩu rĩa president? Maya na mangĩ maingĩ wĩtĩkĩre kwaranĩria na andĩki aitũ kũrĩa matũũra-inĩ, o hamwe kwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra nenda citũ, na ningĩ ona kwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra SMS itũ ya 22488, ũtwĩre woni waku wĩgemaine na icera rĩrĩ rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na umithio ũrĩa rĩrarehe, kana nĩ ũrona tarĩ rĩa ũteti rĩa kũgeria gũcokanĩrĩria kĩrĩma, kana o woni waku wĩgemaine na icera rĩu. Tũrĩ na ataaramu gũkũ studio tũgũkorwo tũgĩthathaũra nao ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ na kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo kĩhithanĩtie thĩinĩ warĩo. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No mbere ndaya twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na mwiroreri tukiambĩrĩria tũkwambĩrĩria o hau hegiĩ icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ taguo twakorwo tũgĩgũtarĩria nĩ egũkorwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, na kwa ihinda rĩrĩ tũramenyithia atĩ marĩ kũrĩa mwena wa Maua kũrĩa atongoria matiganĩte a gĩcigo kĩu marathiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. William Ruto. Ibone tangu ya Rais William Ruto. Imbone na njara bravo ni tangu ya Rais William Ruto. Rais hapa Igembe South tuko na KMTC. Wakati ambapo nilianza hii KMTC walikuwa wanaona ni kama ni shule ya hapa. Wewe ulikuja hapa last year ukaweza kutuinulia ile shule, ukatupatia school bus na niliileta hapa ya kusaidia wanafunzi wa pale. Na pia saizi umeweza kuadvertise hostels pale Maua KMTC ambazo zitajengwa pale kusaidia hawa watoto. Nikwambie Kendani Technical Training Institute ulinipatia milioni 10 na nikaongeza yangu milioni 10. Mwaka huu mwezi wa 9 tunaenda kufungua ile shule. Na nimewaambia hawa, wewe mwenyewe mwaka huu uliniambia ni lazima ile TTI ya Kindani imaliziwe, watoto wasome, wawe na skills, sababu hiyo ndio kazi ambayo nataka kusaidia na wao vijana wetu, ili wasije wakandanganywa na wale watu wengine ya kwamba wanaweza kuwafuata wapate kitu kule, lakini mtu anaweza kutumia skeli yake kupata kitu. Asante sana Rais, nitazidi kukuunga mkono, iwe mvua iwe njua, mimi niko hapo kuhakikisha ya kwamba tumefanyia hii taifa kazi. Asante sana rais wetu. Haya, huyo kijana anatosha matoshi jameni. Si huyo John Paul anatosha? Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa John Paul, hii Huduma Center tumeanzisha hapa leo, ndani ya miezi 5 itakuwa imekamilika. Vijana wa hapa watafanya kazi pale. Vile vile mimi nataka niongee na vijana wa hapa Meru. Vijana wa Maua muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Maua? Vijana muko? Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini. Kama serikali ya Kenya, kwa mara ya kwanza tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Affordable housing ambayo tunajenga hapa, market ambayo tunajenga hapa, ni kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la pili, tumejenga County Aggregation and Industrial Park tuweze kufanya value addition, tuweze kufanya agro processing, kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la nne, huyu John Paul na wabunge wote wa taifa letu la Kenya, nimewaambia na tumewapatia pesa ya kujenga ICT hub. Kila ward ya taifa letu la Kenya iwe na ICT hub, kwa sababu kama serikali tumekubaliana na kampuni za kimataifa kwamba tuko na vijana wafanyikazi, vijana wenye nidhamu wa Kenya, wenye elimu ambao wanaweza kufanya kazi kampuni zote duniani. Kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 190,000 wanafanya kazi ya digital jobs, na tunataka hawa vijana waongezeke. Wakati tutajenga ICT hub hapa, huyu John Paul ajenge, mimi nitaweka internet na huyu mheshimiwa Kabogo pale tutaweka stima na pale tutaweka waalimu ambao watawafundisha hawa vijana kazi ya digital jobs. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Vile vile tumesign bilateral labor agreements na nchi nyingi duniani ili vijana wa Kenya wale wako na ujuzi, wale wametoka TVET, wale wametoka university waweze kupata ajira Marekani, Ujerumani, Ufaransa, UAE, Dubai na sehemu zingine. Mimi nawauliza vijana wetu hapa, tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa mjengo kuna kazi, kwa waalimu kuna kazi, kwa digital jobs kuna kazi, kwa agro processing kuna kazi. Hiyo kazi zote wewe ujipange na kazi moja hapo, ujizalishie nafasi yako, ulinde familia yako, ujenge taifa letu la Kenya. Vijana tumekubaliana kila mtu jameni atafanya kibarua. Mtatafuta nafasi katika hiyo nafasi yote. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize Mheshimiwa William Kabogo, waziri wetu wa ICT, ambaye sasa kazi yake ni kuhakikisha kwamba mitandao inasonga mbele. Mwiroreri ucio ni President William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Maua kũrĩa arathiĩ na mbere na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, na hau no akĩigua akĩrĩra andũ ethĩ atĩ mawĩra mekuo makĩria ngirimiti iria bũrũri wa Kenya wĩkanĩrĩire na mabũrũri mangĩ ũhoro-inĩ ũcio wa gwethera andũ ethĩ mawĩra. No tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a kĩndini kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmakinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maugĩte icera rĩu rĩbatiĩ rĩeheranio kaimana na ũteti, ĩndĩ rĩrongorerie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Atongoria acio maugĩte nĩ mahĩtia manene kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ wothe ũrathugunda gũthararia icera rĩu, makiuga mũndũ ta ũcio ndabatiĩ gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ya president, ĩndĩ abatiĩ kũreka arĩa marĩ na bata wa kũmũthikĩrĩria meke guo. Tũramenya mũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ aroka gũkũ Mount Kenya, na especially ngĩaria ũhoro wa Nyandarua itũ nĩ tũmũkaribicĩte mũno tondũ ithuĩ tũhunjagia thayũ. Wega tumĩre ithuothe gũkaribisha mũthamaki, tumĩre na thayũ, na ũgĩkorwo wĩna roho mũru wa ũru o wothe rĩ, ti wega kumĩra. Tũtirĩ na siasa, tondũ siasa twahũra siasa nĩ icoketie maũndũ maingĩ na thutha, na tũrenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, tũrenda kaunti itũ ĩthereme mũno. Siasa ithũkagia maũndũ maingĩ. Nyandarua ĩno tũkoretwo na wĩra, nĩ mũthamaki nĩ akoretwo agĩtũrutĩra wĩra, na nĩ tũkoretwo twĩna meciria ma mũthamaki witũ. Ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya president gũtirehaga mumithio mwega, kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga no maũndũ matarĩ mega. Imwe cia tabarĩra iria president atanyĩtwo gũkarugũria o hamwe na gũthũrima gũkũ Nyandarua nĩ mwako wa thibitarĩ wa JM Kariuki rũhonge rwa Mashujaa Complex, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko ya injinia na kũheana title deed kũrĩ aikari a icagi cia gĩkoroni, ũiguithanio mũkinyanĩru ũgĩthingatwo gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti tabarĩra-inĩ iria maranyitanĩra. Projects nĩ kũrĩ ikoragwo inyitanĩirwo nĩ national government na county na rĩu ningĩ cia launchwo nĩ icokaga kũhana ta ikũrehe ngũi tondũ nĩ igĩaga na ngucanio. Okorwo harĩ harĩa marabatarania nĩ macemanie nĩgetha magĩe na gĩikaro kĩega nĩgetha ũndũ ũcio ũkarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene na wĩtĩkio mũingĩ tondũ president oka gũkũ gwitũ Nyandarua akĩrĩkĩrĩria icera rĩake mabarabara nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩtwo. Okorwo nĩ thoko ta ĩno itũ tũrenda kũrugũrĩrio gũkũ engineer ĩyo nĩ njũĩ gũthiĩ na mbere na gwakwo. Okorwo nĩ thibitarĩ ici kũrĩa gũtigarĩrĩire kũrĩa JM na gũkũ engineer Nyayo ward ona kuo nĩ njĩrĩgĩrĩire kũrĩ na maũndũ manene megwĩkĩka. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gũtigĩrĩra president agathũrima kana kũrugũria tabarĩra iria citarĩ ciarugũrio na hau kabere nĩguo gwĩthema kwarahũra marakara ma mũingĩ. Ingĩhoya ona arĩa atongoria arĩa megũka nĩgetha mamuonie project nĩ mamuonie iria citarĩ hingũre maita maingĩ, mamuonie project iria njerũ na iria ngũrũ cithiĩ na mbere, ndakae gũtwarwo kwĩ maũndũ marĩa hihi mangĩtũma mwananchi anjĩrĩrie gũthiĩ akĩiguaga hihi tarĩo gũcokera maracokerwo. Na mũndũ ũngĩ ũkwenda kwaria na igue tangĩikia kiugo hihi kĩngĩturia andũ nĩ kaba atige gũgĩũka mũcemanio kana abange mũcemanio wake rĩu ũrĩa ũkũigua na ngoro theru ya gũka gwetera mũthamaki wa bũrũri nĩ oke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Naguo mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na Kĩharũ na makĩria arĩa maheagwo motungata ma maĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muwasco nĩ morĩtie President William Ruto icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa rũciũ kũnina ngucanio ciĩgiĩ mĩhaka ya ũtambia wa maĩ gatagatĩ ga kambuni cia maĩ cia Muwasco na Muswasco. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, kambuni ici cierĩ ikoretwo ikĩgucanĩria ũramati wa demu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wodi-inĩ ya Ngĩnda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũingĩ gũthĩnĩka. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ wa rũciũ, mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra akĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Uga ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũra welcome President William Ruto thĩinĩ wa Murang'a County na agĩcera Mount Kenya. Ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũramũkaribisha mũno na nĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũkĩmũrangĩra twĩ ta mbeũ njĩthĩ. No na agĩceraga orĩtio gũtigĩrĩra nĩ anina ngucanio ĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria nĩ Muwasco na Muswasco, ona thengia wa ũramati wa kambuni cia maĩ gũkorwo rĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tũkenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waugire ũhoro wa Muwasco matigĩrwo maĩ nĩgetha maheane maĩ Maragwa maharũrũkĩte Maragwa rĩnji na Kambiti, noguo nĩ makoretwo magĩka rĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo tũraigua kwĩ mĩcemanio ĩbangagwo gatagatĩ ka gavana na wasirebu na water service providers, no gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Kĩũria gĩakwa ũgĩũka nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ project ĩmwe ithuĩ ta andũ a Maragwa tũrenda gwĩtĩĩra, we ũgĩũka kũmĩhingũra. Maragwa kũmwe na kũmwe nĩ gwĩkĩre maĩ, no kwĩna complain ĩ igũrũ mũno tondũ kũrĩ andũ amwe ona thaa ici ndoĩ akoragwo mwena wa Muwasco kana wa kambuni ĩrĩa yarĩ kuo tene. Ũguo no wega na president nĩ arutire order na akĩra gavana witũ harĩa treatment-inĩ kambuni ya Muwasco yũke gũkũ Maragwa. Kambuni ici cierĩ cikoretwo cikĩgucanĩrio ũramati wa demu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Ngĩnda. Aikari makiuga ti itherũ rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ciatitimũra na nyeki nĩyo iguaga ruo, amu no makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ. Ithuĩ tũranyua maĩ, hena angĩ mararĩra. Nĩ rĩrĩa ũratheka kwĩna ake ũrarĩra, na nĩ tũngĩenda ona ũcio ũrarĩra rĩ, onake akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari itũ, onake akorwo akĩheo maĩ, tũtige kwĩrwo kwĩna mĩhaka ya maĩ ma Muwasco kana maĩ ma kĩ. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo ena maĩ, maĩ matheru, maĩ ũngĩhota kũhũthĩra, maĩ ta marĩa tũrahũthĩra ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ tũramũhoya agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩma project yake ya mbere korwo nĩ project ya maĩ. Ningĩ no morĩtie rũhonge rũrĩa rũramataga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia thirikari o hamwe na county commissioner wa Murang'a matuĩke a kuoerera ndeto ĩno. Na rĩu harĩa hakinyĩte nĩ tũrehoya president etĩkĩre maũndũ maya ma maĩ, county commissioner aingĩrĩre tondũ rĩu nĩ matuĩkĩte security issue, tondũ ona kĩgumo tũronire anake anini manyitĩtwo makohwo nĩ ũndũ wa maĩ. County commissioner ahengerwo maũndũ maya ma maĩ marĩa president aranĩire specifically arangĩre, tondũ County government nĩ iregete kũ intervene na kũheana mwerekera mwega wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na mwiroreri kuma kuu Murang'a, hau niho turamba gutirihira mohoro maitu ma ithaa riri, na riu imwe kwa imwe turike thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi igie guthurima icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Mukira uria ungi wa studio ni ngukorwo na ageni Kamau wa Biũ uria ni mutongoria wa andu ethi, undu umwe na Joyce wa Mahiũ muthathuri wa maundu megie utongoria. No indi mbere iyo mukira uria ungi wa studio ndirona Harun Njoroge wa Maina onake ehandite o wega gututwarithia na mbere ikereka-inĩ ritũ rĩa mbere rĩa tabarĩra ya uge waku. Thengio muno Gathoni wa Njehia nginya nĩ gũgĩtũtereba wega hau mohoro-inĩ ũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũraire na waroka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Toguo atarĩria tũkũingĩra ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na ta ũrĩa tũkwanjĩrĩirie mwĩroreri gũkwĩra nĩ atĩ ũmũthĩ tũramũrĩka icera rĩa president kũrĩa kaunti cia kĩrĩma-inĩ, kaunti 9, icera rĩrĩa rĩrĩ thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Mũthenya wa ira arahiũkire kũrĩa kaunti ya Laikipia, arahiũka kaunti ya Nyĩrĩ, ũmũthĩ arokire kũrĩa mwena wa Meru, na nĩ atanyĩtwo kũrĩkĩrĩria kinya kaunti ya Kirinyaga. Ũguo ũmũthĩ arathiĩ kaunti 2, rũciũ athiĩ kaunti 2, Nyandarua na Murang'a, o ũguo o ũguo. Rĩu tũkũmũrĩka icera rĩu, umithio warĩo kana rĩna ũteti, na kũhana atĩa, nĩ rĩrarehe ũthii wa na mbere kana rĩroka gũcokereria kĩrĩma kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kĩũrĩte kuma moko-inĩ ma president. Rĩu gũkũ studio tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma ũtongoria na ũteti etagwo Kathi Irũngũ. Kathi, tũkũnyite ũgeni mũno. Nĩ wega mũno. Thengiũ nĩ gũtuonera kamweke. Asante. Very Na good. nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo njũkĩte gũkũ rĩngĩ. Rĩu nĩ njũkaga tũgateretanga, so nĩ wega. Kũrĩa Mathĩra kwerwo atĩa? Mathĩra tugaga gwaikara ũguo gũikaire rĩ, andũ a Mathĩra tugaga no thũmbĩ na rũhuho. Tũkaiga itũra nĩ ihoreru, na ithuĩ twendaga rĩrĩa kũhana ũguo, tondũ twanakĩrũa haro nyingĩ na ititũteithagia, koguo rĩrĩa kũhorerete nĩ tũkenaga. Na ngwĩciria Mathĩra na Nyĩrĩ generally nĩ kũhoreru, na nĩ tũranyitire president ũgeni ira, na aracera matũra matiganĩte, aracera Nyĩrĩ taũni, arathiĩ Kieni, na kũu guothe ngwĩciria nĩ aramũkĩrirwo na njĩra njega o ta ũrĩa arakĩrĩgĩrĩire. Very good. No wega nĩ tondũ nĩ wahutia hau muthenya wa ira rĩ, president ararokire kũrĩa gwitũ Laikipia, Laikipia West mũno mũno, aracoka arathiĩ East kũrĩa Nanyuki. Thabarĩ ĩno ya icera rĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, no na agĩkinyire mũthenya wa iyo kũrĩa Sagana. Sagana ĩkĩrĩ kwanyu Mathĩra. Generally thabarĩ ĩno ũramĩona ĩhana atĩa? Wa mbere, ũtongoria, ũteti na maendeleo cithiaga citwaranĩte, na nĩ ũndũ mũritũ mũno kweheria ũndũ ũmwe harĩ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ mau matatũ, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ thĩinĩ wa ũtongoria tũtigĩcagũraga ateti magatuĩka atongoria aitũ, na tũmathuraga nĩguo mathiĩ makaramate kana makarore ũthii wa na mbere wa matũra. So ũndũ wa mbere njuge ĩkuĩte maũndũ mau mothe. Thabarĩ ĩyo ĩkuĩte ũteti, ĩgakua ũtongoria, na ĩgakua ũthii wa na mbere. Na wa mbere nĩ njũĩ kũrarĩ na excitement nyingĩ mũno rĩrĩa andũ maronire gavana witũ, His Excellency Mutahi wa Kahiga, atĩ akĩoneka akĩamũkĩra President William Ruto itũra rĩa Nyĩrĩ kana Nyĩrĩ County. Na njuge nĩ aratuĩkire gĩtĩo ta andũ a Nyĩrĩ, niĩ ndĩ ũmwe wao, nĩ tondũ nĩ kũngĩrarĩ ũru mũno ũrĩa president athiaga matũra marĩa mangĩ na akamũkĩrwo nĩ governors, gũtuĩke atĩ Nyĩrĩ no kuo governor atanakĩyumĩria gwĩka atĩa, gũkĩmwamũkĩra. Nĩ wega andũ ku understand atĩ president ti wa ti president wa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ, nĩ president wa bũrũri ũrĩ wothe. Na andũ a Nyĩrĩ no nyende kũmaririkania, na ngwĩciria ti Nyĩrĩ tu, nĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ kana Mount Kenya, nĩo andũ arĩa mathurire president marĩ aingĩ mũno, na nĩo mamũheire kura iria nyingĩ mũno. Koguo akĩrĩ o mũndũ monete mathũrimĩte na makona nĩ mwega nĩguo mamũhe kura. So matingĩgĩcoka, matingĩragĩcokire mage kuoneka na mage kũiguĩka, na ngwĩciria ũguo nĩguo tũronire mũthenya wa ira. No ona tũkĩaragia maũndũ rĩu ma gũgĩkinya ĩ, tondũ ĩyo nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ event, tũririkane harĩ ona siasa. Wa mbere tuge harĩ message ndungu mũno ĩrarekereirio ũgĩthoma ũrĩa ũteti wa bũrũri ũyũ ũthiaga, atĩ wa mbere atĩ andũ no mamwamũkĩre, no mamũthikĩrĩrie, nĩ tondũ gwakĩrĩ na mĩario ĩrĩa yarĩ hau gabere ya kuga ndakanarange gĩcigo gĩa gatagatĩ, na nĩ mĩario yake yarĩtio nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake kahinda karĩ ho. Wa kerĩ nĩ kuga atĩ andũ aitũ nĩ makinyĩte handũ ha gũkuũkwo kana ku understand, makaiga siasa kando, makaiga ũthii wa na mbere kando, na ngwĩciria no kahinda kega nao mamũririkanie ciĩranĩro iria eranĩire, nĩ tondũ nĩ eranĩire ciĩranĩro nyingĩ mũno rĩ, akĩhingie ciĩranĩro icio, tondũ nyonaga inegene rĩingĩ rĩrĩa riumaga ground ũngĩrĩthikĩrĩria rĩ, haru nĩ rĩkoragwo rĩa ciĩranĩro itekĩte atĩa, itahingĩte. Na nĩ weka wega nĩ kũhutia hau hae gavana, onokorwo tiwe tũgũkĩaragĩrĩria, tũrarĩrĩria president rĩ. Mbica ĩyo ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kuoneka mũthenya wa ira, tukimenyaga ũrĩa akoretwo e mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrumia president, tukiuge kĩũteti, na akoretwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, na kinyagia hĩndĩ ĩrĩa president erĩga gwĩtana State House ageta magavana rĩ, na ma MP na senator ndathire, ndarĩ ho. Hĩndĩ rĩu aracoka ningĩ mũthenya wa ira, all of a sudden tũramuona kũrĩa mwena wa Narumoro. Nĩ mbica ĩratuonia ũteti wa Kenya ũkoragwo wĩ ũteti wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ mbica ĩratwĩra atĩrĩrĩ, especially ithuĩ ta Wanjikũ mũthikĩrĩria niĩ na mũthikĩrĩria nawe na arĩa angĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa studio mũthĩ, atĩ ateti othe rĩ makoragwo mahana kĩndũ kĩmwe, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kweheranagia kana gũ separate ũteti, tũkĩrehe siasa citũ cia ku incite mũingĩ, ĩreke hũthĩre kiugo kĩu tondũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo mũno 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 kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩrathiĩ o 7 ũguo, nĩ gũkoretwo na kũ incite mũingĩ mũno na kũ whip emotions, kũririkania mũingĩ ndekirwo, twekirwo, ciathire ciaikũrũkire, ĩĩ ona mũtigetĩkĩre. Ũngĩciria ũrĩa ateti maigaga na wĩke guo rĩ, rĩu we nĩwe mũkĩgu, tondũ kũringana na mĩaka ĩrĩa niĩ ngoretwo politics-inĩ rĩ, na gũcoka kũrora ona handshake ta ĩno rĩu ĩrĩ kuo kahinda gaka ya Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, niĩ hakwa rĩ ndingĩona ũrĩ ũndũ mũnene Mutahi wa Kahiga agĩthiĩ, ona niĩ nguona tarĩ o gacĩra arathiĩ atemeire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩguo marĩgĩka handshake nake na president magĩcoka, no tondũ ona nĩ makĩoyaine wega gũtũkĩra. So mũndũ ũrĩa watwĩrĩte senator wa Uasin Gishu Mandago, ũrĩa watwĩrĩte usiweke siasa kwa roho, kwĩ hĩndĩ atwĩrĩte ũguo, ngwĩciria ũcio nĩwe wa understandĩte siasa gũkĩra akenya aingĩ, ona ni ndĩ oho, tondũ ũguo augire rĩ, toguo tũrakĩonire atĩ mũndũ arambĩte gũtũiguithia kana kũhana ta arenda kwĩra andũ ndangĩthiĩ. No rĩu okorwo kwĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkunya moni mũno cira-inĩ ũcio wothe wa gavana wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩkĩ? Tondũ ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ onete mũndũ ũgwĩtwo Mutahi wa Kahiga agĩthiĩ mbere yake kũnegena na gũthũkia na tuge kwaria mĩario ya gũcũngĩrĩra mũgayano, no we agacoka mwena ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ akĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ ona hingo ya impeachment, okorwo no ũririkane impeachment ĩtanahanĩka rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ vocal mũno ground central ng'ima akĩrumana na akĩririkanagia president ũrĩa arĩ mũndũ mũru na akĩmwĩraga ona kama mbaya mbaya, akĩmwĩraga maũndũ maingĩ mũno, arĩ Mutahi wa Kahiga. No ũkũrĩ hau gatagatĩ rĩ, rĩrĩa deputy president wa tene a impeachirwo rĩ, nĩ ambire akĩhana ta acoka mwena wa thirikari. Rĩu ningĩ nĩ after gũkiuga maya mothe araririe, ningĩ nĩ ahana ta acoka mwena ũrĩkũ. Koguo mũndũ ũragĩrĩirwo nĩ gwĩkunya moni na eyũrie kana makĩrĩ o hamwe rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. No akĩririkane ũguo tũkugĩte siasa, ateti othe ona Rigathĩ wa Gachagua ona president gũcokanwo nĩ ndagĩka ĩyo, nĩ ndagĩka ĩmwe, no ta kũbucia kwa ritho. Nĩ tũraiguĩte ateti, nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni rĩ, nĩ tũraiguĩte ateti arĩa me mwena wa Mheshimiwa Rigathĩ Makĩra president, wa mbere ũguo ũrauga mambĩte magakĩrĩria mũno, magakĩrĩria meciria ma mũingĩ atĩ president ndabatiĩ gũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na makĩmwĩra oka ta mũthenya wa iyo Jumatatũ, Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru mũno mũno a Kiambu nĩ marĩ harĩa Wangigĩ, makiuga ĩhĩ mũgathe, rĩu rĩu thutha wa kuonanga icera rĩrĩ rĩu no rĩgũthiĩ na rĩtiragirĩrĩka. mbere. Makiuga atĩrĩrĩ, ona woka ndũgoke kũrugũria project cia president wa kana Uhuru Kenyatta, ũke ũrugũrie project ciaku na ndũgatwĩrĩre kĩndũ kĩngĩ. No mũthenya wa ira kũrĩa president arathire kũrĩa na Rumoro nĩ aramerĩire ũhoro wa iria, nĩ aragwetire ũhoro wa kwandĩka arutani kũrĩa gwitũ Laikipia, nĩ areranĩire barabara, thoko, maũndũ matiganĩte. Nĩ kuga atĩa harĩ president ũringithanĩtie na mĩkana ĩyo akĩrutĩirwo? Wa mbere rĩ, akorwo kwĩ mũndũ understandĩte andũ a Mount Kenya wega rĩ, nĩ President William Ruto. Na ũngĩenda kũmenya nĩ amoĩ rĩ, kana nĩ atũĩ rĩ, nĩ ũrĩa ahotire gũtũtigithũkania na president ũrĩa wa tene warĩ ho, President Uhuru Kenyatta, mwaka wa 2020 kuma. In fact, anjĩtie wĩra ũcio o rĩrĩa arĩ deputy president, ona atanathiĩ kũrũgama, na akĩhota kuoya kĩenyũ kĩnene mũno gĩa kĩrĩma, akĩĩgwatĩra atĩ nginya rĩrĩa President Uhuru wa Kenyatta okire gũtwarĩria, tũtiamũiguire, tondũ andũ metĩkĩtie William Ruto nĩwe ũraria ma, nake Uhuru wa Kenyatta nĩwe ũreka atĩa, nĩwe ũraria maheni. So hakũmenya andũ rĩ, okorwo he mũndũ ũunderstandĩte kĩrĩma wega rĩ, nĩwe politically ĩgiĩ ũteti. No njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtikanariganĩrwo atĩ President William Ruto mena Rigathi wa Gachagua, tondũ magĩthurĩtwo ĩrĩ tigiti ĩmwe rĩ, nĩ andũ arĩa marokĩte na kĩũndũ gĩa gũthurwo, mabĩcĩte gũthurwo kwao on harĩ kĩndũ tũngĩ ta ideology. Matiokĩte na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, nake ũyũ nĩ Mũkalenjin, nake ũrĩa nĩ Mũjaruo. Okay, maũndũ ma gĩkabira no maragio ona hingo ĩyo, no nĩ mahotire gũka na gũtũiguithia atĩ o moka kũnina thĩna. In fact, marĩirie mũingĩ nginya mũingĩ ũgĩtĩkia rĩu aya maingĩra tũtikona thĩna rĩngĩ. For the first time makĩhota kweheria ũkabira mũingĩ mũno thĩinĩ wake, thĩinĩ wa ũteti. Koguo nĩ harĩkoragwo na thĩna kuma hingo ĩyo 2022 tũthiĩte na mbere, harĩ mũndũ o wothe ũkageria gũtũcokia siasa-inĩ icio cia tene, tondũ nĩ mokire nĩ mahingire kĩhingo kĩu, na ngwĩciria kũhingũra kĩhingo kĩu gũtũgaya na mĩthingi ya gĩkabira rĩ, mũndũ nĩ agũbatara arute wĩra mũritũ mũno. Koguo nĩkĩo Rigathĩ wa Gachagua ena wĩra mũritũ mũno, tondũ maũndũ marĩa we eranĩire manyitanĩte na William Ruto, atĩ o rĩu moka kũnina thĩna, the bottom up, hustler nation, maũndũ mau mothe maririe, na mũno mũno kwĩra Wanjikũ atĩ o moka kũ represent mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrie mũno nĩ thirikari iria cianakorwo hau gabere, nĩguo gũkorwo na thĩna gũcoka thutha. Koguo incitement ya gĩkabira gũtirĩ hĩndĩ kũruta wĩra bũrũri ũyũ rĩngĩ. Ngiuma hau ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthiĩ Wangigĩ kwĩra andũ, tondũ ona nĩ ndathikĩrĩrie mũthenya ũcio ũngĩ hau kabere mbere ya Wangigĩ, nĩ kwarĩ na mĩario ya kuga andũ metie kuga ngemi nĩ 2000, kũrũgama nĩ 3000, kũhũra rũhĩ nĩ ngiri ndatara ciokĩte 20,000 o mũndũ, o nĩyo yarĩ o incitement. Maũndũ mau mothe matikũruta wĩra rita rĩrĩ. Koguo nao nguga andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition nĩ megũbatara meciracirie, mamenye Wanjikũ arathiĩ akĩũhĩgaga, arathiĩ akĩ-understandaga, na nĩ arathiĩ akĩmenyaga kũrĩa arahenio na kũrĩa arahũrithio ithukĩ. Ũhoro-inĩ wa ciĩranĩro rĩ, gũtirĩ hĩndĩ president angĩaga kwĩranĩra ciĩranĩro. Na nĩkĩ? Tondũ wĩra wake ti gũthira ũrathira, ũrathiĩ na mbere na mĩaka ĩngĩ tuge 2 nĩguo agagĩthiĩ kũria agĩthurwo rĩngĩ, kana 2.5. Rĩu ũngĩkiuga ndakeranĩre ciĩranĩro, eranĩre kĩ? Tondũ egũthiĩ arugũrie, okorwo kũrĩ na project cia kũrugũrio, athiĩ ahingũre iria makĩrĩkĩtie, nĩ magũgĩtwĩra iria marĩkĩtie, acoke no nginya angĩranĩra, tondũ ithuothe tũtũragio nĩ mwĩhoko. Koguo ũhoro wa kwĩranĩra, no nginya ĩranĩre. No njũrie kĩũria kĩnene mũno, na ingĩenda kũria mheshimiwa ũcio wa warĩ mũmbunge wakwa rĩmwe ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ atwĩrĩte Uhuru gũtirĩ wĩra arutire thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, ona agĩkinya handũ akiuga akĩ-incite andũ nginya andũ makiuga matirĩaga bara rĩ, nĩ project irĩkũ ici ningĩ arauga Uhuru ekĩte? See, rĩu ateti please othe, ona niĩ ndĩho. Ta mũrata wakwa wĩ gũkũ studio gwĩtwo wa mahiũ onake, ithuothe rĩ nĩ twanjia kwĩraga andũ ma, tondũ andũ rĩu nĩ marĩkinyaga handũ magagĩtwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ mĩaka 2 mĩthiru ndaugire ũũ. Koguo kaĩ project cirerwo cia Uhuru rĩ, na no matwĩrĩte project gũtirĩ project Uhuru ekĩte rĩ, ciakiuma kũ? Okay, thank you, thank you mũno, Kathĩ Irũngũ, nĩ gũtwanjĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tabarĩra nĩ ya uge, tũthiĩ kũrĩ Gathoni wa Njĩhia nĩgetha nake atũmenyithie ageni arĩa arĩ nao. Thengiũ mũno, Harun Njoroge wa Maina. Na ta ũguo watarĩria, mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio haha hakuhĩ na niĩ, tũrĩ na Kamau wa Biũ, ũrĩa nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu, na ningĩ harĩa tũrĩ na Joyce wa Mahiũ, ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria. No mbere ya tũkĩte kũrĩo nĩgetha matũtarĩrie uge wao, twambe tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku. Boni, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, no ũtũtarĩrie hihi uge wa aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga mbere ya icera rĩa President William Ruto. Gathoni wa Njehia, ngakwamũkĩra wega. Toguo arĩkia gũtarĩria, nĩ ma twĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Haha nĩ mwaka-inĩ wa Ndia na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na twĩ thoko-inĩ ya Kagio kũrĩa President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo mathaa-inĩ ma mĩaraho agĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha akorwo akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na mũno mũno makĩria thoko ya Kagio, nĩgetha aikari na onjoria arĩa makoretwo thoko-inĩ ĩno makorwo rĩngĩ makĩgĩa na wandandũku wa thoko, na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra makĩria ma mirioni 300 waki-inĩ wayo. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikari na atongoria matwĩre kũringana nao matanyĩte president oke na iheo ihana atĩa, na nĩgetha othe ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno wothe ũkorwo warĩkĩrĩra. Twanjĩrĩrie na mheshimiwa Jamumo kana mũnini wa speaker kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Twĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene ũũ? Muthenya wa umuthi twina gikeno muno muno ta ikari a Kagio na ikari a Mwea na ikari a Ndia, tondu twetereire president witu Dr. William Samoei Ruto oke nigetha atuhingũre tabarĩra ĩno ya thoko itũ ya Kagio, tondu thoko ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na changamoto nene mũno. Nĩ tũkoretwo ta kaunti tũgĩkĩra mbeca nyingĩ mũno nĩgetha tuone itomboya rĩrĩ kaũndũ ĩ igũrũ rĩa itomboya, tuone kana nĩ rĩkwehera, no nayo kaunti mbeca igakorwo nĩ nini. Tũgakena nĩ ũndũ wa mbeca icio rĩu president atũhe mirioni 300, nĩ ikũhota gũtũ expandĩra thoko ĩyo ĩcoke na kũrĩa thutha, tũmĩaramie mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ, arabu angĩkorwo hena phase ĩngĩ tũgwĩkĩra hau igũrũ twĩke nĩgetha andũ aitũ mahote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩrora andũ aitũ a Kagio nĩ atheru mũno, nĩ aruti a biacara wega mũno, koguo tũmwetereire na gĩkeno kĩnene mũno. Na gũkũ e karibu sana, ithuĩ tũtirĩ na ũru, tũramwĩra gũkũ nĩ gwake. Nĩ twamũheire gĩtĩ na tũkĩmũhe kura ciothe na tũkĩmwĩra atũrutĩre wĩra. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kũruta wĩra, mĩaka ĩno rĩu 2 ĩtigarĩte, nĩ twĩ nĩ tũkuona maendeleo maingĩ mũno. Ona barabara ĩno itũ ya Kware, kuma Kagio gũthiĩ Kware, gũthiĩ na kũrĩa gwĩtagwo Kĩrwara, no twetereire tondũ ĩkĩrĩ o thĩinĩ wa mapu-inĩ na mũtaratara, ona atwĩkĩrĩre rami, na ĩrĩa ĩngĩ ya kuma kũrĩa Mũtithi gũthiĩ PI, gũthiĩ Kĩũmbũ na gũthiĩ nginya kũrĩa South Ngariama. Koguo maendeleo marĩa twetereire ma president nĩ maingĩ, na ikari a Kagio nĩ akenu. Kana mũtigĩre akenu? Mũrĩ akenu president agĩũka gũkũ kũhundũria maendeleo ma Kagio na Kĩrĩnyaga? Asante sana. Nĩ ngatho. Reke tũnyitanĩre na onjoria nao matarĩrie. Kwĩrĩria haha mũthuri, ũtwĩre marĩtwa maku na ũtwĩre ũtanyĩte icera rĩa president tondũ nĩ aroka mathaa-inĩ ma mĩaraho, ũtanyĩte kĩ kũrĩ we? Ba marĩtwa makwa njĩtagwa John Musiri, na andũ maingĩ menjwĩta Waciru. Gũkũ ndutaga wĩra wa cai gũkũ na mandathi. Itanya rĩakwa kũrĩa ndanyĩte president yoka atũthwekere thoko ĩyo tũrerwo nĩ tũrakĩrwa rĩu, nĩ ũndũ wa gũtũtethereria maendeleo tũhote kuonjorithia wega. Na rĩngĩ thoko ĩno mũranĩte kũmũteithia atĩa we ta mwonjoria? Nĩ tũgũteithĩka wona yakwa tũtũraga kũrĩa ndaka-inĩ marigũ-inĩ nĩ gũkũthera ũguo tũtanyĩtwo nĩ tũriũa nĩ tũrakĩrwa tũtwa nĩ gũkorwo na maendeleo, no nĩ thoko ĩno itũ nĩ ĩgũtuĩka ya gũthera yakwa no twakĩra thoko ya ngoroba. Nĩ ngatho. Reke mamu ta tũtarĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe ũtanyĩte president akorwo agĩka atĩa mathaa-inĩ marĩa agũkorwo agĩkinya gũkũ? Mũrĩega? Ona ni ndĩ mwega. Rĩtwa nĩ wa gũthiĩ, ndĩ mũbonoku, Jesũ nĩ mwathani. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Nĩ tũtanyĩte president oke gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha atũthondekere thoko ĩno. Ngenete tondũ niĩ ngoragwo ciarĩ wakwa makondobia, tondũ kũrĩa tũrendagĩria kũrĩa thĩinĩ ndĩrendagĩria kũndũ kũna matomboya maingĩ mũno, no nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ngavana witũ nĩ ũndũ wa gũtũretera president gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha atũretere mbeca na nĩgetha mũrandi ũrĩa twambĩrĩirie wa gwaka mwaka ũcio ũthiĩ na mbere. Na rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrakena nĩguo mũno nĩ ũrĩa andũ meumĩrĩtie, andũ maumĩte kona ciothe na nĩgetha moke mone thoko ĩno tũkĩthondekerwo, tondũ thoko ĩno nĩyo ĩtũmĩte andũ maingĩ abũri ma biacara marĩa mathiaga nginya Tanzania, arĩa mathiaga nginya kũndũ kuothe, nginya andũ a Karatina mothe rĩu nĩ morĩire gũkũ nĩ ũndũ magĩraga mĩrigo gũkũ. Ona andũ ma Karaũ nĩ tũmonete magĩũka gũkũ kũgĩra mĩrigo. Koguo nĩ tũrakena nĩ ũndũ president rĩrĩa aroka gĩikaro gĩkĩ egũka gũtũthondekera maendeleo thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mwonjoria wa mũico nake atarĩrie atwĩre kũringana nawe wa president akorwo agĩkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho, wĩna itanya rĩrĩkũ kuma kũrĩ president thĩinĩ wa waki wa thoko na rĩngĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno? Niĩ ingĩũrio ingiuga president nĩ areka kĩndũ gĩa bata mũno tondũ nĩ ara give back to the community. Nona niĩ kĩrĩa ingiuga ona nĩ areka ũndũ wa bata mũno tondũ ndakĩhana ta mũici ũguo aragĩtwo. Mũndũ ũcio ingiuga ona nĩ tũmwetereire na hatirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere atĩ gũtuĩke atĩ nĩ tũkũmũmena tũhũ o ũguo tu. We ũrathanya kĩ thĩinĩ wa waki wa thoko na maendeleo na maũndũ ma ũthii wa na mbere? Niĩ ndĩrona ta areka kaũndũ ga bata mũno tondũ ũmenye rĩu korwo tũngĩkiuga atĩ rĩu kũraikaraga ũguo kũrĩ, ũmenye rĩu tokorwo ona na igoroba ĩgũtwakĩra hau. Twambĩrĩrie marĩtwa nayo, twĩre marĩtwa maku na rĩngĩ ũtanyĩte president akorwo agĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ivan Waraga, ngoragwo ndĩ member at the same time ndĩ student. Ndĩna mwĩhoko na matanya atĩ moment ĩrĩa president egũkorwo agĩũka thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ egũkorwo agĩtũhe good news na akorwo nĩ ekũrĩkia thoko, to kũmĩambĩrĩria kana gũtũhe hopes, arabu oke akorwo atĩ project ĩyo ĩgũtigwo ĩtarĩkĩte na andũ matigwo me barabara ta thaa ici barabara ĩ thoko, na kwĩna andũ aingĩ mena challenges tondũ ti mũndũ wothe wĩna ũhoti wa kwĩyakĩra kĩbanda gĩake barabara, na thaa ici thoko ĩ barabara. Minaweza tu hope akuje soko kila msiasi safe. Nĩ ngatho, ũcio arĩ guo woni wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũno mũno makĩria itũra-inĩ rĩrĩa rĩa Kagio kũrĩa president agũkorwo agĩtanywo gũkorwo agĩkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho, agũkorwo akĩambĩrĩria mwena wa Ahiti kũrĩa agũkorwo akĩrugũria ceceni ya mbegũ ya mbũri cia mbũri cia kana iria twĩtaga thenge, acoke oke mwena ũyũ nĩgetha rĩu athiĩ na mbere na kũrugũria thoko ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkiuma makĩria ma mirioni 300. Na tũgũkorwo tũgĩikara gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria mwĩroreri witũ wa ceceni ya Inooro TV maũndũ ũrĩa magũkorwo makĩgariũra thabarĩ ya president na ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio, ũndũ ũmwe na gũtũrehera uge wa aikari a kũu Kirinyaga rĩrĩ metereire president gũkorwo agĩkinya mĩaraho ya ũmũthĩ. Na hau noho tũkwambĩrĩria na ngwambĩrĩria nawe Kamau. Mbere ya president okete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ gũkoretwo na mĩario ya ũrĩa ekwamũkĩrwo andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwamũkĩte kumana na kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, no ta rĩu kũu Kirinyaga nĩ tũigua makiuga nĩ mamwetereire nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Nĩ kuga mũingĩ nĩ ũhotete gũtigithũkania ũteti na ũtongoria? Ĩĩ, mũingĩ nĩ ũhotete gũtigithũkania ũtongoria na ũteti, na thaa ici nĩ ihinda rĩa ũtongoria, na ona tũkĩhũraga mũnene wa bũrũri rĩ, nĩ wega rĩrĩa araruta wĩra rĩ, tũkaiga nĩ araruta wĩra, na thaa ici ti atĩ nĩ kuga nĩ araruta wĩra, nĩ oka kũrugũria na nĩ oka kũrehe ũruti wa wĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire, na ũguo nĩguo tũtũire tugĩte agĩrĩire gwĩka, no ti o mũthenya na o ihinda kũhũraga siasa. Rĩu aikari acio a Kirinyaga nĩ makenete tondũ nĩ aroka. Gũkena nĩ ũndũ ũmwe na ũruti wa wĩra kũrutwo nĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ ũyũ rĩu nĩ agĩrĩire, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, kĩrĩa egũthiĩ kwĩranĩra kũu, tondũ ti rĩa mbere aroka. Akoretwo ho kuma 2013 nĩ okĩte, 2017 mĩaka ĩyo ĩtano ya 2013 nginya 2017 atũire athiũrũrũkĩire akĩĩranagĩra ciĩranĩro. 2017 arĩ o deputy president no arathiũrũrũkaga akĩĩranagĩra ciĩranĩro. Thaa ici no arathiĩ na mbere akĩĩranagĩra ciĩranĩro. Kũrĩ ona project imwe na nĩ tũrĩũka kũu iria ciothe eranĩire na itirĩ cieka atĩa, ciarugũrio na itirĩ ciarĩka, na thaa ici rĩu nĩoka kwĩranĩra ingĩ. Nĩ wega mũno nĩoka nĩ ekwiranira andu ni meguka tondu andu ni mendete kiu nikio mendete na kiu nikio matuire manyoteire na wira Nĩguo matũire manyoteire ona wona makiumũkanwo nake rĩ, nĩ ũndũ wa maheni marĩa akoretwo akiuga, akĩaranĩ akiuga atĩ nĩ egwĩka na ndareka. No thaa ici tondũ rĩu nĩ oka rĩ, kumĩra andũ no megũka, no andũ matikumĩra mena matanyo atĩ nĩguo gũgwĩka. Marathiĩ kũigua nĩkĩ, nĩguo rĩrĩa mũthenya rĩrĩa ũgakinya. Ona kĩrĩkanĩro kiugaga thaa ici tũigue na tũthikĩrĩrie na tũmenye ma na tũmenye, tũkorwo na knowledge na information, nĩguo mũthenya wa karumbete rũrĩa ũgakinya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkaigwo gũtirĩ mũndũ ũkaiga ndoĩ atĩ ũyũ nĩguo gũthiaga. Na ithuĩ nĩ tũkumĩra ona tũtamwendete, nĩ tũgũka tũigue, tũthikĩrĩrie, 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 tũkĩandĩkaga ta ũrĩa wonire andũ Isiolo akiuga ehe kutoka Elwak wapi wapi ita akandĩka kilomita fulani thoko akandĩka, nĩguo he mũthenya ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩ marking scheme, tondũ rĩu atũire eranagĩra na rĩu tũrĩ ona marking scheme. Rĩu ona thaa ici nĩ oke, we welcome him, he is the president, no rĩu oke auge ma. Ona andũ acio ũrona maraumĩra hau, nĩ ũraigua maraiga ona agĩtwakĩre thoko ya mbate ngoroba ĩmwe rĩ, nĩ tũgũkena, tondũ andũ aya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda. Marenda waki wa barabara, waki wa thitima, maũndũ, tondũ nĩ moĩ akenya nĩ moĩ kwĩyethera. That is it. Na koguo rĩ, they are happy, reke oke arehe maendeleo. No haha ti eti siasa, no hakinya harĩa mbere rĩ, no mageka atĩa, makahũthĩra marking scheme ĩyo kũmũingata kana kũmũcokia. Yes. Ngĩũka kũrĩ we Joyce, na karibu sana gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũthenya wa ira, hĩndĩ ĩyo president arambĩrĩirie icera rĩake, ndĩtũronire andũ nĩ mareyumĩririe na njĩra nene. Kana nĩ ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo andũ nĩ mbeca irahũthĩka nĩgetha meyumĩrie, kana no andũ gũkĩenda kumĩra gũthikĩrĩria president? Nĩ kuga nĩ tũgimarĩte kĩũteti, tondũ aroka gĩcigo-inĩ kĩratũire gĩtigĩrĩtwo atĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩmwamũkĩra na njĩra ya heho? Thank you, Gathoni. Kenyans ũmũthĩ nĩ macenjetie meciria mũno ũndũ wa mĩrutĩre wĩra ya thirikari, na itũra rĩrĩ president arathiĩ no rĩo rĩamũhete makĩria 47% ya kura ciake. Koguo ndarathiĩ nja ĩtamũĩ, arathiĩ nja ĩmũĩ, na tondũ arathiĩ nja ĩmũĩ rĩ, rĩrĩa arakinyĩrĩra na rumoro irona nĩ aramageithie na ruga ya Gĩkũyũ. Koguo nĩ mũndũ ũingĩranĩte na nao na nĩoĩ nginya na nĩ tuge na nginya ngeithi ciao. President agĩcera itũra, I mean agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, nĩ aroka gũcoka ground yake, to ground yake nĩ ĩkoretwo ĩna narrative, ĩna karũgano gatarakorwo ge kega, gakũiguaga rũgano kuma mwena ũmwe, na Wanjikũ no ende kũigua ningĩ rũgano kuma mwena ũngĩ. Wanjikũ nĩ erĩtwo karũgano ka niĩ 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 niĩ, no Wanjikũ ndacamanĩtie na mũhe mwĩrwo ũrĩa watũmire ũrĩa ũũ ũroka kuga niĩ. Nĩ arenda nginya kũigua message ya niĩ, to kuma rĩrĩa mũndũ ũrĩa ugaga niĩ rĩrĩa ahagũrirwo president ndacokete thĩinĩ wa kĩrĩma. Koguo na andũ aya mena nyota wa guoya nũ ũyũ wokire kweheria niĩ na ekũmera atĩa. Na thĩinĩ wa ndereti iria cikoretwo ciĩkuo rĩ, nĩ tũiguĩte one side, mwena ũmwe wa ciringi, na Wanjikũ nĩ arenda kũigua ningĩ mwena ũngĩ wa ciringi. Ciringi ĩragwo ĩ side ithatũ. Koguo Wanjikũ nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mwena wa ciringi ĩkomete, nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mwena wa ciringi mwena ũyũ ũngĩ, no Wanjikũ nĩ arenda onake rĩu ndagĩka ĩno erorere na eiguĩre nĩgetha ahote gũtua matua make. Kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ kuo, nĩgetha hagĩe na antagonism ĩno nene ya ũteti, hakoretwo hena nduma nene mũno ya ũrĩa gwathire na mbere. Ona iyo rĩrĩa kwarĩ rĩrĩa rĩ Sagana Road, nĩ augire kaũndũ ka mbeca na ndikwendaga gũkarĩria mũno, no nake ona ũrĩa wahagũrirwo na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nake no augĩte no erĩirwo. Koguo andũ rĩu nĩ manjĩtie kuona ningĩ rĩu ũma wa maũndũ ũrĩa wauga, ũrĩa ugaga niĩ, tondũ mũndũ Gathoni, mũndũ ũrĩa ũtũraga wĩugaga niĩ, mũndũ ũcio ĩkoragwo eragwo nĩ selfish. Ũcio ti mũndũ ũiyũkagia andũ arĩa angĩ, tondũ ũtũro hĩndĩ ciothe ti waku Gathoni, ti wakwa niĩ hana wa mahiũ, ti wa Kamau, ũtũro nĩ witũ ithuothe. Na rĩrĩa warũgama kĩng'ang'a-inĩ ũkanjia kwĩra andũ niĩ, andũ rĩu ndagĩka ĩno nĩ maracenjia Gathoni. Nĩyo rĩu narrative ĩrĩa ĩngĩ rĩu Wanjikũ egũthiĩ na mbere kũgũra. Wanjikũ rĩu ndekũgũra rũgano rwa niĩ, Wanjikũ ekũgũra rĩu rũgano rwa kuona. Wanjikũ ekũgũra rũgano rũrĩkũ rwa kuona? Hena ũgwati mũnene mũno Gathoni. Twathikĩrĩria andũ a Kĩrĩnyaga makĩaria, mararia ũhoro wa devolved functions. President athiĩ ahingũre thoko, nĩ function ĩrĩkũ ya national government ya kũhingũra thoko? Gũtirĩ. Nĩ kuonania o ũrĩa President Ruto, na niĩ ti kũmũhũra ndĩramũhũra kana kũmũ support, rĩrĩa athire Naivasha nĩ augire o kaũndũ atĩ andũ arĩa me itĩ-inĩ amwe matiramenya, matirĩ kuru ũrĩa mekaga, na nĩ tweyonera haha Kĩrĩnyaga. Andũ nĩ mauga atĩrĩrĩ, reke oke hingũre thoko. Wĩra wa president twahe kũhingũra thoko? Wĩra wa thoko nĩ devolved functions. Anu Igũrũ akoretwo gĩtĩ-inĩ, wathani-inĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga mĩaka ũmwe ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, nginya 10, I mean, nginya 7 ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩkĩ akoretwo agĩka thĩinĩ wa thoko ĩyo tara andũ aya meterire president oke ahingũre? Nĩ kuonania o ũrĩa Ruto ugaga na Wanjikũ rĩu ndagĩka ĩno arakinyĩra mũtongoria wa bũrũri, nĩgetha mũtongoria wa bũrũri athiĩ athikĩrĩrie Wanjikũ, nĩ tondũ arĩa me ground matirera CEO wa bũrũri ũrĩa maũndũ mahana. Na nĩtwaiguĩra ira rĩrĩa marathire ũhoro wa Narumoro, ona rũciũ nĩ agoka gwitũ Nyandarũa. Hena message ĩmwe ĩho nene mũno that andũ aingĩ rĩu nĩ macokire igũrũ rĩa ngari gwĩka campaign, makĩriganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrehera Wanjikũ huduma. Na hau niho ngwendaga gũkũria, Joyce, ta rĩu icera ta rĩrĩ rĩa president rĩ, tũgũtigithũkania atĩa ũteti na ũthii wa na mbere? Ira rĩrĩa Duale aroya wabici ya health, nĩ araheanire timeline na araugire within thikũ 14, every 14th ya every 14th, no, within thikũ 14 SHA nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩrĩha. President nake aroka kũheana timelines ciake o ũrĩa nake Duale ira araheanire timeline. Nĩkĩ kĩraga, nĩkĩ kĩragiria andũ aya angĩ nao meheane timeline? President aroka thĩinĩ wa kĩrĩma kũheana, kũka kũheana timeline yake nĩgetha andũ mahote kũmũmakĩra ũguo bwana Kamau auga. Ningĩona tarĩ guo tũngĩcokana na thutha hanini, 2022 nĩ kwarĩ na barabara ĩno yakagwo ya Mau Mau. Rĩrĩa yakuhĩrĩirie gwitũ Nyandarũa, gũkĩgĩa macira marĩa matwarirwo igoti-inĩ. Tũngĩrora electoral justice, president cira wake wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthira na thikũ 14, wa MPs na aya angĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiũrũka ũgĩthira na mĩeri 3. Yet macira maya mangĩ mothe gathani matikorwo mahetwo timeline. It is the high time ũmũthĩ president wa bũrũri anjĩrĩrie kũheana mikakati na timelines ya maũndũ. Barabara yarĩa yerwo nĩ yauma ya Mau Mau nĩ yakuhĩrĩria Nyandarua, nĩyo Mũrang'a, kwagĩa tuĩka nyamũ nĩ ikwanjia kũmaka. Initially nyamũ itiramakaga rĩrĩa cirarĩ Mũrang'a, no rĩrĩa ciakuhĩrĩirie Nyandarua nĩguo rĩu barabara ĩro ndĩgũka, ndĩgwakwo, nĩ to nyamũ nĩ cigũka kũmaka. Reke president aheane timelines ya maũndũ nĩgetha okorwo nĩ tũkũmũmakĩra ũrĩa Kamau auga, tũmũmakĩre kũringana na ũrĩa auga. Angĩkorwo nĩ gũthiĩ haha Kĩrĩnyaga na ere andũ kaũndũ atĩ thoko ĩno ĩgĩkinya mweri mũgima thoko ĩno nĩ ĩkahingũrwo, reke aikari a Kĩrĩnyaga magatwĩra within one month thoko ĩno nĩ yahingũrirwo kana ndĩhingũrirwo. Thengio. Na Kamau, ona tukiugaga atĩ twĩna marking scheme na nĩyo tũkahũthĩra kũhe president marks, mũingĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ ta rĩu ona mangĩrĩrwo thoko ĩyo na gũcoke gũtuĩke thutha wa mĩeri 6 gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte, na gũke mũteti ũngĩ ningĩ ũkũmaiguithia ũndũ ũngĩ, ona thoko ĩ hau ĩtarĩ njake mekũigua mwena ũyũ ũngĩ, mũingĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha ũgatigagĩrĩra atĩ kĩrĩa mũteti oka auga kana mũtongoria oka auga to ciĩranĩro no nĩ egũcihũthĩra gũkorwo akĩmũruta mahĩtia? Mũingĩ wagĩrĩirwo kuoya action, kuoya makinya na kuoya matua. Angĩkorwo thirikari nĩ yeranĩra ciĩki, nĩ yeranĩra kĩndũ na ndĩna hingia, mũingĩ wagĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ kuga kũria nĩkĩ nyamũ ĩno twerĩ twahetwo project duration. Ona thoko ĩyo ĩgĩkĩrwo hau nĩ ĩkĩragwo BQ, na yekĩrwo BQ hau nĩ ĩkĩragwo project duration, thoko ĩyo ĩkuoya mĩeri 6. Ta ĩmwe ĩ gũkũ gwitũ ĩgwĩtwo Limuru, thoko ya Rironi, yahingũrirwo mweri wena 2020 hĩndĩ ya COVID, nginya ũmũthĩ ũyũ ĩyo thoko ndĩrĩ yahingũrwo. Na and yet nĩ governor, nĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ governor mũndũ, governor Waititũ akĩeherio, governor Nyoro nĩ areherire, rĩu thaa ici kwĩna governor wa Matangi. Magavana maya mothe makoretwo magĩaka Bara magĩaka thoko kũndũ kũngĩ, no ĩrĩa rĩ na ingĩ nyingĩ rĩ itirĩ cieka atĩa ciarĩka. There is a problem with our devolved function counties, ũguo Madam Joyce arauga haha. Koguo mũingĩ nĩ wagĩrĩire gũ petition the bodies involved, igatwara andũ acio igoti-inĩ. Na tũgĩũka haha he Madam Joyce, ũguo wamũria ũhoro wa ũteti na development, kana icera rĩrĩ rĩa president nĩ ũteti kana nĩ development, kũrĩ niĩ nĩ ũteti, tondũ wĩra wa president ti wa kũhingũra thoko, wĩra wa president ti wa kũhingũra cukuru JSS ũguo arahingũraga ira Laikipia, wĩra wa president ti wa kũhingũraga ĩtũndũ funny thitima atĩ amũrehera transformer. Nĩ tũkĩrĩte hau. Ihinda rĩrĩ tũrĩ, mwaka ũyũ tũrĩ, ti ihinda rĩa kũhingũraga atĩ president, mũtongoria wa bũrũri, athiĩ Laikipia handũ kũhingũra kĩrathi. That is ruo nĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩkana. No to akiuge niwe ũkarorwo igũrũ, niwe mũtongoria wa bũrũri, koguo agĩũka gũthũrima wĩra. No rĩu nĩwona nĩwe ũroka kũhingũrithia, and yet kũrĩ ona projects iria ciarĩ pending. Na nĩkĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, na hau nĩho Madam Joyce nĩ ekũhutĩtie akauga atĩ andũ nĩ maroka gũthikĩrĩria. Na madam from the other side of the studio, Kathy. Kathy nĩ ekugĩte atĩ mũndũ ũyũ, mũndũ ũcio ũrĩa warĩ mũnini wa president nĩ arerĩte president atĩ ndagoke kwĩranĩra. That is true, ti ekwĩranĩra, maũndũ nĩ maingĩ. Nĩ eranĩire kahũa Cherry Fund, nĩ ekũruta 6 billion, ndarutire, arutire 2.1 na yarĩ rĩu thaa ici ĩhana grant, andũ no marateta. Nĩ eranĩire bara cia Mau Mau 400 kilometers, rĩu nĩ arahingũrĩra 562. Iyo nĩ augire atĩ nĩ ahingũrĩte kilomita 1,000. That is an inconsistency there. Education fund, nĩ araiga atĩ CBC nĩ ĩraruta wĩra, anga nĩ arastabilizire education funding, Funding model. Funding model. To date, University of Nairobi nĩ kũgwĩragwa ĩna thirĩ wa 20 billion. It does not make any sense. Arauga maũndũ maya mothe na marĩa mangĩ mothe me pending. So to me, that is okĩte kũhũra ũteti, ĩkũ test ground. Nĩ ndaingati, nĩ tũingatire mũndũ ũyũ, ndĩroka kuga atĩa? Na rĩu nĩ hĩndĩ nake aroka na the side of the story, side of the story we atũire arĩtie na atũmaga andũ moke marie. Tuonaga mũnene wake wa delivery, special delivery unit, mũndũ ũgwĩtwo Itumbi, agoka atwĩra atĩ mũndũ ũcio mũthuri nĩ etĩtie 6 billion. Ũyũ nake president aroka na aratwĩra nĩ atwĩtie 10 billion. Reke ngwĩre, angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua, former deputy president, nĩ etĩtie 10 billion, ũcio ti mũndũ wagĩrĩire gũtongoria ũyũ bũrũri, tondũ ũcio ti mũndũ ũra consider bũrũri ũyũ. 10 billion nĩ icio nĩ tani 10, na nĩ ũndũ wa mbeca, emaciation ya mbeca ĩyo nĩ rori ng'ima. Rĩu ũcio ti mũndũ wĩ fit, na angĩkorwo tiguo nĩ etĩtie, Ruto nĩ gũtũhenia aratũhenia, agatwĩra atĩ ũngĩikara atĩ ũguo ũkaiga atĩ mũndũ nĩ aretia 10 billion ũmũthĩ ũyũ. Gathoni, ingĩkũnengera, ũngĩnengerwo bilioni 10, ũtũrage ũrĩa mirioni nginya rĩrĩa ũkahurũka, ndũngĩnina. So nĩ tũkwendwo na nĩ ndĩraiguire madam mũmbunge wa Gĩthũngũri akiuga president nĩ amenye nĩ andũ ararĩria, niwe bũrũ, niwe mũnene wa bũrũri, niwe ũrũrĩtwo igũrũ, nĩ atige tu kwaria for the sake, nĩ amenye kĩrĩa nĩ na acunge kĩrĩa aroka kwaria na kwĩranĩra. Rĩu gũka kuga nitatengeneza, rĩrĩa arĩ haha Nairobi, nĩ ngũmũnengera cabaci, macini ya gũthondeka cabaci mirioni 1, na no kwaria reckless, reckless talking, no ndaramenya nĩkĩ arauga, na andũ rĩ nĩ marathikĩrĩria. No Na andũ rĩ andũ twĩragwo atĩ tũriganagĩrwo na ihenya mũno. No thaa ici tũtikũriganĩrwo, tondũ nĩ tũhutĩtio. Ona no ngorwo ta rĩu nĩndaiguire akĩaria ũhoro wa inflation, agĩtonya rĩ inflation yarĩ 9.5%, thaa ici ĩ 3.5%, but among the causes of inflation nĩ government policies, high taxation, ũhũthĩri wa mbeca, ũrĩa mbia cihũthĩragwo ũru na ũrĩa mbia cirakombwo. Na rĩu hau nĩho tũrĩ. Ona inflation yagwa, kwĩna mbura, irio cigathiĩ thĩ, no tũtirĩ na the buying power, tondũ taxation aratũ tax everywhere, nginya agĩtwo Zakayo nĩ gũ tax everyone. Rĩu nĩ hau nĩhio bado ona inflation yathiĩ thĩ tũtiramĩ feel. Tutire na mbia muhuko tondu bado no mararia mbia na magakomba mbia magatwara kuria kungi kuria na corruption ndarame address tariu agirire guka kuga ino thoko ndahingurire ni yarugamire niki gwekikire contractor niki gwathire na mbere no aheirwo mbia aca gwathire atia hau hari ona kesi ucio akohwo contractor ungi akanengerwo contractor ucio ona thoko iyo uria wanengeretwo ni oho ureciria no athake na wira riu ni tutie ithako ria cat and mouse ati guka gutwira ati we listen to the other side of the story. We don't have time. Tutire na mathaa ma guthikiriria the other side of the story. Ni ingatirwo e mucii ni etikirire riu ni arute nake riu ni arute wira me nake ucio riu ti kwanjia gutwirira ati uyu nake ungi watonyirio hau gutwiraga ati mimi nakaa mtu wa upinzani kazi yangu ni kupiga rais. Pana fanya kazi. Thank you, thank you, thank you Kamau. Na reke kwa ihinda riri tukorwo tugithie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Nyandarua ona guku ni kumwe gwa kuria president atanyitwo gukorwo agicera kiumia giki kuruguria tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Twaranirie na mwandiki witũ wa mohoro Simon Ngure. Nĩ ngatho studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete gũkũ nĩ injinia na tũrĩ harĩa thoko ĩgakorwo ĩkĩrugũrio rũciũ nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ mau makĩria na meharĩrĩria tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ tũkĩigue hihi meharĩrĩria makinyĩte ha. Karibu sana Inooro TV, hihi twĩre mwĩharĩrĩirie atĩa gũkamũkĩra mũtongoria wa bũrũri? Ndĩrona ũrĩ ũmwe wa onjoria arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra nja. Ambĩrĩria na rĩtwa. Harĩtwa njĩtagwo Lucy Macharia na ndĩ mũikari wa gũkũ injinia hamwe na ũguo ndĩ mwendia wa thoko ĩrĩa tũbangĩirwo gwakĩrwo nĩ mũnene witũ na nĩ tũrakena mũno tũkĩmwamũkĩra mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũkenete president ũka nĩgetha ũtũhe maendeleo na tũtirĩ na thĩna nawe president tondũ nĩ ũroka gũtwakĩra thoko itũ. Nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ nĩ tũikarĩte ihinda inene bara na nĩ tũiguaga guoya nĩ tondũ tũkoragwo at risk nĩ tondũ wa ngari iria ikoragwo ikĩgera barabara tũkoragwo ũgwati-inĩ. President, welcome, karibu sana. Nĩ ngatho. Hihi mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo hihi gũkĩrĩkana hihi nĩ maronekana ta mangĩrehe thogothogo matũmĩrĩtwo nĩ ateti matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ mũikaire atĩa mwĩ ta mbeũ njĩthĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Stephen Nyaga kuma ndĩ mũikari wa gũkũ injinia nyendagia nguo. President nĩ e welcome gũkũ na gũtirĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere moru kana kĩ nĩwe twetereire gũkũ oke nĩgetha atũhingũrĩre thoko ĩno ithuĩ mbeũ njĩthĩ tuone mawĩra. Hihi tũrona gũkũ rĩngĩ nĩ tene kũrahũthĩkaga gwĩ kĩharo na rĩu nĩ gwatuo thoko hihi no na president nĩ eranĩire kĩharo gĩkĩ nĩ agagĩthondeka onakĩo ta ũrĩa eranĩire kĩa Ol Kalou? President nĩ egwethaga handũ angĩgũra onokorwo nĩ kĩa nĩgetha mbeũ njĩthĩ harĩa ĩrĩthiaga gũthakĩra mũbira ĩtigage gũikara ĩ ya indo o ũguo. Nĩ ngatho. Tũrona gũkũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩona mĩeke ya mawĩra. Hihi tũmenyithie rĩtwa rĩaku na mũkinyanĩtie hana andũ aya nĩ mũhetwo wĩra wĩ wa gũkũ kana umĩte na nja? Ndĩ wa gũkũ injinia. Ambĩrĩria na rĩtwa. Niĩ njĩtagwo Joseph Wamaĩ, ndĩ wa gũkũ injinia na nĩ tũhetwo mawĩra mũno na tũgakena mũno na mawĩra nĩ matwagĩrĩire na tũgagũcokeria President Ruto ngatho. Kũrĩ andũ mena kũu nja hihi mbeũ njĩthĩ marathiĩ gũikara mũng'etho hihi no wende kũmera moke morie mawĩra kana hihi ũrona atĩa wĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ na ihenya kana mũgũkorwo mũgĩikara haha kahinda kaigana? Wĩra ũyũ tondũ tũtũrĩte harĩa gĩtawa-inĩ tũtũrĩte twetereire mawĩra no nĩ tuonete mawĩra rĩu mbeũ njĩthĩ twerana tũke gũkũ tũkoria mawĩra na matiratũhũtia maũndũ maitũ maikara me mega. Nĩ ngatho. Tũkĩrigĩrĩria na ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ haha tũkorwo tũkĩigua hihi mwĩbangĩte atĩa? Mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo gũkĩrĩkana kaingĩ nĩo makoragwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Mũthenya wa rũciũ mwĩbangĩte atĩa mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ gũkũ injinia? Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Ngatia na ndĩ mũtongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ injinia na nĩ tũtikaranĩtie atĩ tũrauga wĩra mbere siasa baadaye. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra mũnene wa bũrũri na ithuĩ twĩbangĩte kũmwamũkĩra ta mũnene wa bũrũri wa gĩtĩo kĩu na gũtirĩ mũndũ ũkaugĩria mũnene wa bũrũri twĩ gũkũ. Nĩ twĩbangĩte kũmũkĩra thayũ na kũmũ appreciate mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera project ĩno haha twĩ ta mbeũ njĩthĩ tondũ ta rĩu andũ aya makĩruta wĩra gũkũ nĩ andũ a gũkũ na economy ya gũkũ nĩ yambatĩte mũno. Andũ aya me gũkũ mararuta wĩra gũkũ mbeũ njĩthĩ mostly makoragwo makomete na gũkũ me idlers no rĩu nĩ ũndũ wa project ĩno ĩhaha taũni ya engineer Nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahe mawĩra na andũ acio makona ũboco wa o mũthenya o mũthenya. Nĩ ngatho, tũtikwenderea mũno, tũgũkinyia hau. No ta ũrĩa ũkuona thutha wakwa, nĩ meharĩrĩria ma ndagĩka ya mũthia gũthondeka ihiga rĩrĩa president agakorwo akĩguũria mũthenya wa rũciũ. Tũgũkorwo tũkĩriũnga matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua nĩgetha tũkorwo tũtigĩrĩre nĩ twamenyithia mwĩroreri wa Inooro TV hihi meharĩria makinyĩte ha na ũrĩa maũndũ magakorwo mũthenya wa rũciũ. No gwa kahinda gaka, ngũcokerie mwaro studio kuma gũkũ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio, thengio muno Simon Ngure kuma kũu mwena wa Injinia. Na nĩ twakĩigua marĩa aikari a gũkũ marerĩgĩrĩra kumana na icera rĩa president. No kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini, no ona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Uge Waku. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa. Ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa Jehova Ngai atũteithĩtie gũkũharĩria kuma 3 nginya 6 mweri wa 4. Gĩkĩ kĩũngano gĩgakorwo kũrĩa Gĩthurai kĩa 44. Ndũgĩũke wandĩkĩte maũndũ marĩa ũngĩenda matuĩke ma kũhoerwo, nacio nyĩmbo cia kũgoca Ngai tũgatongorio nĩ Shiro wa GP na Betty Bayo. Ũririkane nĩ kuma 3 o nginya 6 mweri-inĩ ũyũ wa 4. Ndĩanjagĩrĩria kũhoera andũ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 o nginya hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria kũingĩra kĩũngano-inĩ kĩnene. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ wĩ diaspora, ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie, ũkai mũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũka ũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total petrol station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũka ũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Ragia, nĩ wĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca, ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ ũrĩa nderĩte nĩ ngũmaceria, tũkũmatwara kũu kwanja tanu na cũcũ ona Prachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo mbei o buroti 499,000. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe, na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Uge Waku. Ũmũthĩ tũthiĩte na mbere na kũmũrĩka icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mahinda-inĩ maya arĩ mwena ũrĩa wa Meru, no mũthenya wa ira nĩ arambĩte kũhiũka kũrĩa Laikipia na arathiĩ Nyĩrĩ. Rĩu ndũkĩreke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, Theuri wa Mbogo, ambe atwĩre feeling kũhana atĩa, andũ maraigua atĩa aikari a Nyĩrĩ thutha wa president gũcera kũu. Thengiũ mũno studio na ũranyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ, na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ icera rĩa president mũthenya wa ira. Nĩ akorirwo gĩcera kaunti ya Laikipia na kaunti ya gũkũ Nyĩrĩ, kana gũkũ Nyĩrĩ kũrĩa arakorirwo akĩhingũra tabarĩra itiganĩte mwena wa Narumoro, na ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari thĩinĩ wa kaunti ĩno makĩnjĩra hihi mareciria atĩa ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ rĩa president mũthenya wa ira. Hihi nĩ ũteti ũrokĩte kũhũrwo ĩ, kana hihi nĩ ũthii wa na mbere president ararehete thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ? Thengiũ mũno Mbogo. Niĩ hakwa ndĩ mũkenu mũno. Kwa marĩtwa nyambe njuge njĩtagwo Gladys Nyawĩra, na niĩ ndutaga biacara gũkũ Nyĩrĩ. Njĩtagwo Gladys Nyawĩra na ndutaga biacara gũkũ Nyĩrĩ, na niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa icera rĩrĩ rĩa president witũ William Samoei Ruto gũkũ gĩtau-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, nĩ tondũ nĩokire o mũthenya wa iyo na ira. Mũthenya wa ira nĩ aratindire kũrĩa Laikipia na arahĩtũkĩra icigo-inĩ imwe cia gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nyĩrĩ, kũndũ gũgwĩtwo Kieni Mwĩcuĩri na Narumoro. No niĩ mawoni makwa, no niĩ njugire ndĩ mũndũ mũkenu mũno, na no ndĩraigua andũ makĩaria gũkũ taũni na makauga nĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa president gwĩkinyia gũkũ Nyĩrĩ, tondũ Nyĩrĩ nĩ kũrakiraga na hau kabere gũkerwo atĩ president ndarĩ hĩndĩ agakinya gũkũ. No rĩu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩ president athurirwo nĩ andũ a bũrũri ũyũ witũ wothe, na nĩ ũndũ wonetie andũ aingĩ na ũgatiga andũ aingĩ na kĩmako arĩa marakiraga ũguo mageciria atĩ president ndangĩkinya kũndũ ta gũkũ. Rĩu andũ nĩ maronanirie gĩkeno kĩao, tũrĩ akenu, na nĩ tũrauga ona thikũ ici ingĩ ndigaru, ona mũthenya ũyũ twetereire president oke thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ, tondũ nĩ agakorwo agĩũka thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ mũthenya wa Saturday, tũmwetereire na njĩra nene mũno na tũrĩ andũ akenu, na nĩ tũroria mũthenya ũcio ũgakinya, tondũ ona tũroragia narĩ korwo nĩ ũmũthĩ agũthiũrũrũka gũkũ Nyĩrĩ taũni, nĩgetha tũtindanie nake, nĩgetha tũmũthikĩrĩrie, na nĩgetha maũndũ macio atũreheire, maũndũ mega ma maendeleo atũrehere, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ president witũ ndokĩte ũteti. President witũ okĩte kũrehe maendeleo thĩinĩ wa constituency citũ, thĩinĩ wa county ici citũ, na nĩkĩo nĩ tũrauga ithuĩ tũiguithanĩirie na mũgambo ũmwe, nĩ tũrauga ithuĩ nĩ tũmwetereire na tũmwetereire mũno makĩria na gĩkeno kĩingĩ mũno. Thengiũ mũno. Ngongeneri na mũikari ũngĩ haha ũguo, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa president arakorirwo akĩranĩra, hihi we na nĩ akoretwo akĩranĩra hau kabere, na hihi mamwe makahinga na mamwe makaga kũhingio. Hihi nĩ maũndũ marĩa arakorirwo agĩka ta makũhinga kana no ũteti? Ha marĩtwa njĩtagwo Charles Ndegwa, mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia bodaboda thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na kũringana na ũrĩa president arokire, ciĩranĩro iria areranagĩra ira, twĩna mwĩhoko mũnene atĩ nĩ ikũhinga. Wa mbere, tondũ already andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ hau kabere maraugaga nĩ ahenanagia, ũguo rĩ arokire ebangĩte, na twĩna ma arokire na mbeca cikũigana mĩradi ĩyo yothe araugire nĩ gũthiĩ na mbere. Tũngĩrora ta kũrĩa Rũmuruti, kũu kũrakwo thoko ĩrĩa nene mũno ya mirioni 350, ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ headquarter ya kaunti ya Laikipia. Ũguo ndangĩũka atĩ ahenanie na ũndũ o tũkĩonaga atĩ kũrĩa ararĩ, kũrĩa guothe arageraga nĩ mĩradi arahingũraga. Ĩ tondũ kũrarĩ na nyũmba, tũrakĩonaga macukuru makĩtwo kũrĩa Kieni, kũrĩ na thoko irahingũragwo njerũ, onokorwo nĩ ta gũkũ Nyĩrĩ kwĩna nyũmba cia affordable housing irathiĩ na mbere. Ũguo president rita rĩrĩ okĩte ebangĩte, na nĩkĩo ũronire andũ othe mamũiyũkia, nginya atwarithia bodaboda maraumĩrĩte kwa ũingĩ makĩria ma 1,500, o mathiĩ mamwĩre president tũrĩ hamwe nawe, tondũ nĩtũrona maendeleo marĩa ũreka. Ũguo tũra expect o ũguo agĩthiĩ na mbere, onoka gũkũ Nyĩrĩ ona itaro iria ingĩ agũthiĩ, maendeleo nĩmo ma mbere. Tũtirenda siasa ihinda-inĩ rĩrĩ. Thengiũ mũno. Macio no mamwe ma maoni ma aikari a kaunti ya Nyĩrĩ. Na ũmũthĩ president no arathiĩ na mbere na icera rĩake arĩ ndukũ ya kerĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ agakorwo agĩcoka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ mũthĩ wa Juma, kũrĩa agakorwo akĩhingũra kana agĩthũrima mwako wa tabarĩra ya nyũmba cia raithi kũrĩa mwena wa Rũrĩng'ũ, na akorwo agĩthiĩ kũhinga kana kũrora thoko ya Mudavadi kũrĩa mwena wa Ũthaya. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia Moro studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo nĩ gũtũrehera uge wa aikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Na nĩwaigua ona maroria ũrĩa tũngĩrũga mũthenya wa rũciũ noke, nĩgetha mũthenya wa Jumamothi president akorwo akĩhũnũka mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Ũguo icera rĩrĩ nĩ rĩkenetie andũ mwena ũcio wa Nyĩrĩ, kũringana na mawoni macio twakorwo tũkĩamũkĩra. Kathĩ, acio nĩ kazini ciaku kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nĩ sister na brother ciaku. Acio rĩu nĩo mwĩtaga itungati, acio nĩ andũ a wa Mũnyoro. Na rĩu kũrĩa rĩu gwitũ wa Mũnyoro tugaga atĩrĩrĩ, mĩario ĩnyihe, ciĩko cingĩhe. Rĩu ngwĩciria andũ arĩa makenetio nĩ ciĩko na matingĩkĩũrio mũno. Mũtumia ũcio waria hau nĩ ndĩmũĩ, akoragwo industry-inĩ ya matatũ, etagwo Glado. Na rĩu ũngĩigua andũ ta acio nĩo marĩ heartbeat ya mũciĩ wa Nyĩrĩ makĩaria. Na makiuga maũndũ marĩa maronire acio nĩ kwĩyonera mareyoneire, ti ta ithuĩ arĩa tũkĩrĩ gũkũ ma TV-inĩ na marendio-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata thaa ici nĩ kuga andũ o ta tũkuĩte harĩa kabere, andũ nĩ magimarĩte, andũ nĩ manjĩtie kwehera ũteti-inĩ ũtakũmateithia, na siasa iria ndĩrona rĩu ikĩhũrwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩa bũrũri kana Mount Kenya rĩ, ngwĩciria nĩ ikũhĩngĩca andũ aingĩ mũno, tondũ ndigwĩciria mathaa ona nĩ maragĩkinyĩte 24 kuma kwaheanwo mĩkana na andũ gũcoka kwĩyumĩria na njĩra ĩhana ũguo, kwanja rĩu gwitũ Nyĩrĩ. Ũndũ wa bata nĩ kũririkana atĩ andũ mena mathĩna maingĩ. Ta rĩu thibitarĩ nĩ tũĩ andũ no mararĩra ũhoro wa funding model ya ma university, ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ ground, na arĩ korwo president no make sure maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mekĩka, nĩguo gũtigakorwo tu nĩ icera, rĩkorwo nĩ icera rĩna kĩ, rĩna umithio. Na niĩ ngwĩciria rĩna umithio gũkĩringana na kĩ na ũrĩa andũ mararia. Na reke ngwĩre, niĩ twĩna mũhecimiwa wa mahiũ haha na mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Kamau wa Bio Gen Z, ithuĩ tũrĩ andũ a taũni wa mbere, kana tuge reke tũtige kuga tũrĩ a taũni tondũ tũkiumĩte icagi-inĩ, no rĩu ithuĩ tũrarĩria ndeto ici tũrĩ Inoro, na warĩa rĩ mararĩria ndeto ici marĩ kĩ, marĩ ground. Ndarora andũ arĩa mauma harĩa a Nyandarũa makĩonanio tume Nyĩrĩ hanini, gũkĩonanio thoko ĩgoka kũrugũrio, tondũ ĩyo nĩ kũrugũrio, ti kũhingũrwo ĩrahingũrwo. Na rĩmwe ithuĩ no tũrore tũrigwo nĩ thoko ĩrĩkũ, nĩ hatirĩ na thoko, nĩ structures. Niĩ ndona nĩ hĩndĩ ona maracora makĩbangaga kũrĩa thoko ĩgũkĩanjĩrĩria, nao maroneka marĩ akenu. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, mũikari gĩtĩ gĩtina rĩ nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambwe ĩrĩaga, na mũndũ ũrĩa wĩkĩraga kĩratũ rĩ nĩwe ũmenyaga harĩa kĩramũhihinya. Ithuĩ no tũ criticize na tũrore tuone atĩrĩrĩ, ona project ĩyo president arathire kũrugũria kũrĩa, ona maũndũ marĩa areka mwena ũrĩa ti ma bata, no kwahota gũkorwo maũndũ macio nĩmo ma bata mũno kũrĩ Wanjikũ wa itũra rĩu. Na ngwĩciria nĩguo rĩu mũtumia ta ũcio Gladys arauga, akauga nĩ marakenire, nĩ maracokia ngatho, no mũndũ no agĩcokia ngatho ũguo tũ ti gũkiuga harĩ o harĩ o ũndũ ũrĩa arona ũmũteithĩtie kana agũteithĩka naguo kumana na icera rĩa president. So ũguo nĩguo ingiuga. Ĩĩ. Nĩ harĩ na kĩũria andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, hihi President William Ruto nĩ kwĩranĩra eranĩire ciĩranĩro nyingĩ mũno rĩu nginya nĩ cianjĩtie kũmũhĩta mahinda-inĩ maya? Tondũ rĩmwe njiguaga andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno na President Kibaki rĩ, na nĩ ũraiguire agwetwo kũrĩa mwena wa Sagana rĩ, ũrĩa erire mheshimiwa Koigi wa Mwere, tũtirĩ na uma na ũhoro ũcio tondũ tũtiarĩ ho. No amwe maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu he hĩndĩ gũtuĩkaga atongoria nĩgetha barabara ĩno ya kuma Njabi-inĩ gũthiĩ Karaũ gũthiĩ ũguo Mĩrangi-inĩ kũingĩra na Ikuru yakwo rĩ, atĩ atongoria Nyandarũa hĩndĩ ĩyo yakire district mathire gwĩ mheshimiwa Kibaki makĩmwĩra, rĩu tũtũrĩte tũrũgamĩte nawe na DP, no nginya rĩu ũtwĩre kaũndũ ũtwakĩre. Rĩu o mũndũ Kibaki, President Kibaki akĩmera atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ athiĩ andĩke kĩrĩa arenda, tũcemanie mũthenya fulani twĩna mheshimiwa Francis Muthaura. Na magĩcemania, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩu okire na barabara ta cia gwake ithano, thoko, kĩ maũndũ rĩu marĩa arenda gwake gĩcigo kĩa ũmbunge rĩu thĩinĩ wa district ĩyo. No nĩ gũtuĩkaga atĩ president amerire atĩrĩrĩ, rĩu nona o mũndũ tũindo tũu twake oka natuo, rĩu ndĩrenda mũthiĩ mũnyitane, mũke na project ĩno ĩmwe ĩmwe ĩrĩa ndaka ĩgũtigĩrĩra nĩ yahingũra district ĩyo rĩu ĩrĩa nĩ county ũmũthĩ. Na nĩguo barabara ĩyo ya Njabi-inĩ gũthiĩ Karau gũthiĩ Mĩrangi-inĩ yakirwo, na nona yahingũrire ta constituency ta ithatũ rita rĩmwe. Hihi President William Ruto nĩ eranĩire na nĩ areranĩra ciĩranĩro nyingĩ igacoka igoka kũmũnyamaria kĩũteti thutha-inĩ? Ĩĩ, ũngĩrora siasa iria ciahũrirwo nĩ andũ arĩa marĩ UDA kana Kenya Kwanza, mũlengo ũcio, na nĩo marĩ aingĩ, in fact matiakĩrĩ aingĩ nginya gũtũkĩra ithuĩ arĩa twarĩ Azimio, ciĩranĩro ciarĩ nyingĩ mũno. Na in fact ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmĩte hagĩe na kũgũthana mĩtwe harĩ Wanjikũ na mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ eranĩire harĩa kĩanjĩrĩria matikoretwo magĩkĩka. Na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtathiaga agacokia maitho na thutha akona kũrĩa aimĩte na kũrĩa arathiĩ. Ngwĩciria nĩ akinyĩte handũ onake akeyũria maũndũ macio mothe eranĩire rĩ, nĩ ekũhota kũmahingia na mĩaka ĩno ĩrĩ na nuthu mĩtigaru. And clearly ũngĩmũthikĩrĩria ũrĩa aragia harĩa kabere na ũrĩa araria thaa ici, Nĩ andũ erĩ tofauti. Koguo no gũkorwo nĩ ekunyĩte gũtũ na ageciria atĩ maũndũ maya rĩ, reke twanjie na marĩa tũngĩhota ku actualize kana marĩa mangĩhota gwĩka atĩa, gwĩkĩka. Na ngwĩciria hau rĩu nĩho arongoreirie. Ona ũngĩmũrora mũno rĩ, ndigwĩciria nĩ areranĩra maũndũ manene ta marĩa eranĩire harĩa agĩthurwo. Ona athiĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ, ndinaigua eranĩra maũndũ manene Project iria mũno. ciĩtagwo mega. Ĩ, mega project kana maũndũ tũngiuga atĩ na gĩthũngũ impractical. Ĩkĩ ũndũ ũrona rĩu ta ndeto ici ciarĩ cia bottom up, tondũ ona ndigwĩciria andũ arĩa mamĩtongoragia nĩ mamĩ understandĩte wega. Andũ mathiĩte na wĩtĩkio atĩ makuma thĩ moke igũrũ matonge o rĩmwe. Ona gũtirĩ mũndũ wamekire effort ya kũmera magatongio nĩkĩ. Na tondũ nĩ wagweta His Excellency mũhurũkĩte wĩtagwo Mwai wa Kibaki rĩ, no nyende kwĩra mũthikĩrĩria kaũndũ kanini tu kana mwĩroreri. Mwaka wa 2014 niĩ nĩ ndacemania na Kibaki, tondũ nĩ ndutĩte wĩra thĩinĩ wa Mwai Kibaki Institute, na nĩ ĩtũraga Mwai Kibaki Institute, nĩ ĩtũraga ona rĩu tũrĩ o kuo. Na nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ũrarũgamaga, tondũ nĩ ndarũgamĩte Women Rep 2013, na akĩnjũria ũrarũgamaga nĩkĩ. Ngĩmũcokeria ngĩmwĩra ndeithie andũ. Anjĩrire andũ matiteithagio. Rĩu niĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, ũngiuga atĩ andũ matiteithagio na we nĩwe mwĩhoko na nĩguo tuonaga ta ũteithagia andũ. Tũtũteithĩtie. Anjĩrire na gĩthũngũ na njokie na gĩkũyũ atĩ andũ mathondekagĩrwo njĩra cia gwĩteithia. Na gĩthũngũ anjĩrire andũ mathondekagĩrwo conducive environment mahote gwĩteithia. Ona President Ruto okorwo no ahote gwĩka ũguo, mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ kwĩyethera. Just a conducive environment, nĩ tũgwĩteithia. Ahote kwĩmathĩra. Kũu kũngĩ nĩ tũkwĩmathĩra. Ta rĩu ũhoro wa magoti, anyihie magoti. Okorwo nĩ barabara ta icio ithondekwo, tondũ nokuo tũtwaragĩra mboga citũ na waru citũ. Okorwo nĩ ũhoro wa maũndũ maya maratũma thogora wa mũtũrĩre ũhaice ũnyihe, tũtige gũkorwo na magoti maingĩ na kũhinyĩrĩrĩka kũingĩ kĩmũhuko rĩ, kũu kũngĩ rĩ, nĩ tũĩ kwĩyethera. Nĩ tũkwĩbanga. Very good, thank you mũno Kathi. Tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku. Tũramũrĩka icera rĩa president gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, na tũkĩaria nawe ũguo ekũrĩa mwena wa Meru, na mathaa-inĩ ma thaa 8 hwaĩ-inĩ ũguo egũtirihĩra kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Rĩu twambe tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Gathoni wa Njihia. Gathoni. Na tutanacoka haha, twambe tuthiĩ o nginyagia kũrĩa mwena wa Laikipia, nĩkuo president arambĩrĩirie nakuo icera rĩake mũthenya wa ira. Tũkĩigue kuma kũrĩ arĩa macamĩte icera rĩrĩ maũndũ mahana atĩa. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ nĩ Gĩthũi wa Wairimũ, tũthikĩrĩrie uge wa aikari. Thengiũ mũno mũranyamũkĩra wega. Ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia, na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩceceni kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arakorirwo akĩrũgama kũrugũria waki wa thoko ĩrĩa ĩrĩ itĩna-inĩ tu kuma haha. Na tũgũkorwo tũkĩaria na aikari a gũkũ matwĩre hihi rĩ maoni mao megiĩ icera rĩa president kaunti-inĩ ya Laikipia marona mahana atĩa, kana umithio wa icera rĩa president ũhana atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa Inoro TV, ũtwĩre marĩtwa maku na icera rĩa president ũrarĩonire atĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Frida. Icera rĩa president nĩ arokire na tũrahinga mawĩra maitũ, twerwo nĩ tũkũheo mũtu na gũtirĩ kĩndũ tũraheirwo. Kwanza niĩ ndĩrarĩ o ũmwe wa kũina, na amwe maraheirwo mĩcere na maraheo mbia, na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũronire. Na nginya wĩra wakwa niĩ indo ciakwa nĩ gũbutha cirabuthĩire, gũtirĩ kĩndũ ndĩrendirie ira, twahingithirio thoko, gũtirĩ kĩndũ tũronire. Okay. Asante sana. Reke tũkorwo tũkĩaria na ũngĩ haha. Icera rĩa president ũrarĩonire atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Wangai. Na ta ũrĩa mũrona ira tũrahingithirio kĩa hinya nĩ borithi na kanjũ atĩ nĩguo tũthiĩ tũgathikĩrĩrie maheni, na nĩ mũrona nginya marigũ gũkũ nĩ gũthũka marathũkire rĩu, tondũ tũrakĩendagia atĩa, twahingithirio hakuhĩ mũthenya wothe, gũtirĩ kĩndũ tũrendirie. Nĩ mũrona na tũtirĩ akenu, tondũ na project iria maralaunch gũkũ rĩ, nĩ project itarĩ na njĩra. Ũngĩũka atĩa kũraunch na ndege 7 ũke ũraunch barabara nuthu kilomita? Kũu nĩ gũtũkua ũru, maratũkua ũru. Okay, asante sana. Tũkorwo tũkĩnyitana na mam hao, twĩre marĩtwa maku na hihi icera rĩa mũtongoria wa bũrũri ũrarĩonire atĩa. Nĩguo kũnyitĩrĩra. Okay. Nĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri, niĩ no njugire rĩrarĩ rĩega, tondũ nĩ tũramũkeneire nake aratuonia hekima yake. No nĩ tũrahingithirio mawĩra gũkũ thoko thĩinĩ, tũrahingithio mawĩra nĩ borithi na kanjũ, na nĩgetha tũthiĩ tũgachangirĩre mũtongoria wa bũrũri, na tũrathĩka na tũraumĩra, na twarĩkia kumĩra tũragĩthiĩ tũramweterera mathaa kuma o kĩroko, tondũ tũrahingithirio kĩndũ thaa 3 tũrauma. Mũndũ Tũrahingũrĩte mĩrigo yake nĩ ĩrathũkire. Mũndũ ũrarĩ na indo ciake arabataire kwendia ndanendia. Koguo mũthenya mũgima nĩ tũrahingithirio mawĩra maitũ na nĩ twandĩkĩtwo marĩtwa tũkĩrwo mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa tondũ nĩ agũka tuoyo marĩtwa na nĩgetha ithuothe nĩ agatiga tũgũrĩra mũndũ kamũtu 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 kamũtu. Na ithaa rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ tũrona no kũhinyĩrĩrĩka na kwanza mũno mũno kũhinyĩrĩrĩka ngoro. Niĩ no njugire mũtongoria wa bũrũri o harĩa arĩ amenye atĩrĩrĩ, wona tiwe mũru andũ arĩa maramuma thutha rĩ, andũ acio nĩ oruta kĩũnjũrĩ. Asante sana, asante sana, acio asante nĩ oru sana. biũ tondũ nao mararĩa mbeca ciake makĩmũhenagia. Thank you, Na ma'am. nginya mĩrandi ĩrĩa maramũrehete ta ya thoko ĩtũrĩte yakĩtwo tweretwo mweri wa gatatũ thoko nĩ ĩgũthira na thoko ĩno tũtirona nginya ĩgĩthira ona mweri ũyũ ona ũcio ũngĩ. Kwoguo twehererio maheni thoko. Asante sana, tukorwo tukinyitanira ni undu wa tunyitane na wa muthia akorwo agitwira hihi etagwo atia na icera ria president warika warithurima wega uronire rihana atia thiini wa kaunti ya Laikipia? Thank you, eroreri. Njĩtagwo Brownie na president nĩ arokĩte ira thĩinĩ wa Laikipia noka kĩndũ kĩrĩa okaga kũhingũra nĩ kĩrathi na cioro. Nĩ arokaga kũrora thoko, tũtinamenya kana nĩ kũhingũra tondũ nĩ ĩhingũrĩtwo na nĩ yakĩtwo, tũtinamenya kana nĩ gwaka arokĩte gwaka tondũ no kũingĩra aingĩrire arauma na nĩ aracokaga gũthiĩ kũhingũra nyũmba iria irakagwo gũkũ. Thaa ici kũringana na harĩa tũkinyĩte rĩ, mũndũ gũka moko matheri harĩ andũ na nĩwe tũtongoretie rĩ, andũ a gũkũ matinakena na maragira gũkena tondũ ndarĩ kĩndũ aramareheire na ndanona mawoni mao. Augĩte ũka kuoya mawoni ma andũ. Andũ arĩa marariri gũtirĩ mũndũ ũraririe ũhoro wa thoko na gũtirĩ ũrarĩrĩirie thoko, mararĩrĩirie ũhoro wa ũrĩa mekũnyitana na ũrĩa mekũnyitithania bũrũri. Kũnyitithania bũrũri nĩ sawa, no mũtingĩnyitithania bũrũri andũ menda theri. Thoko tũrenda twetherwo harĩa tũkwendia indo citũ. Ira andũ ake arĩa aratũmĩte a security marokire marahingithia andũ kĩa hinya, ti andũ marahingire. Hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri twanakorwo na mũtongoria ũngĩ wa bũrũri anoka na gũtirĩ mũndũ wanahingithia andũ, nĩo merutagĩra gũthiĩ kũmuona. Tũrahingithio wĩra nĩkĩ na tũtinarĩhwo? Indo cia andũ nĩ irathũkire. Kĩonjori na andũ ake matwĩra indo citũ ciathũka cigũthiĩ kũ na tũkũheo kĩ nĩ ũndũ wa indo iria irathũkire. Ũndũ wa kerĩ, president kuma Nairobi na ndege mũgwanja ngari ciao ciũke citarĩ kĩndũ ciũke kũmakuĩra gũkũ na matiraruta mbia citũ iria tũraruta igoti, nĩ marahĩtirie mũno. Nĩ akinyĩrio ũhoro atĩ nĩ arahĩtirie. Ndangĩũka na ndege ithathatũ ngari ciao ciuma Nairobi magũrũ itarĩ cina ndereba peke yake na gũtirĩ kĩndũ mararehire project. Nyũmba iria tũrakĩrwo okorwo nĩ nyũmba iria irakwo harĩa mbia andũ nĩ mararuta, okorwo nĩ thoko ĩno mbia nĩ ciaheanirwo 365 million, koguo gũtirĩ kĩndũ aroka kũheana. Kĩrathi kĩu arokire kũ launch gĩakĩtwo na CDF, Nyoro aka ciake nĩwe ũra launch, Kĩonjori nĩ angĩ ra-launchire. Matige kũhũthĩra mbia citũ ũru. Thank you, thank you, Nĩtũiguĩte ũru. Thank you, thank you. Ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ thoko-inĩ ya Nanyuki. Ngetwo Gĩthũa wa Irimũ ngĩmũcokeria mwara ũyũ studio. Thengio mũno Gĩthũi wa Wairimũ kuma kũu mwena wa Nanyuki nĩ kũmwe gwa kũrĩa president arambĩrĩirie icera rĩake mũthenya wa ira. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ nĩ nguonaga mũkĩhĩahĩa ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ andũ no nginya merirwo mbeca nĩgetha mathiĩ maumĩre kuona mũtongoria, kana ũhoro wa andũ kũhana tarĩ kũhenererio na kĩndũ nĩgetha metĩkĩre kumĩra, nĩ ũndũ ũraka bũrũri kana nĩ kũmomora? Wa mbere ũcio nĩ ũndũ ũramomora bũrũri na njĩra ĩmwe nene mũno, nene piũ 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 piũ, tondũ no gũthũkia bũrũri nginya ithuĩ tũtarĩ kĩndũ na nĩ tũrenda itĩ icio tũgathiĩ kũrũgama tũkamba twĩragwo coro maĩ, ndaririkana twĩragwo Kamau coro maĩ. Rĩu thaa ici mũtongoria wa bũrũri na nĩ ngũkoretwo tũiga arathiĩ akerwo coro maĩ akaheana ũguo na kĩmenyano, and these people they are making a lot of sense. Kwao no mwana ainũka hwaĩ-inĩ auma cukuru ndarenda kũmenya kana Ruto auma kuo kana kĩ, nĩ arenda irio. Mũndũ kanjũ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kũmenya kĩ kana kũ kũhanaga, no ũrĩrĩhĩra license, no ũrĩrĩha no ũrĩrĩha igoti. Nwanyita na ũyũ nĩ oka nĩ akwĩra coro maĩ, na nĩkĩo icera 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 ici cia gũthiĩ atĩ kũrugũria kũrugũria kũrugũria, to me they make absolutely no sense. Ũroka gũtwĩrĩra kĩ? We wĩ ngari igũrũ gwĩka atĩa? Wiki ng'ima Mathaa hakuhĩ 400 egũkorwo e igũrũ wa ngari akĩheana njamba njamba njamba, story cia njamba hatarĩ na kũrĩa egũkorwo cigĩthiĩ, na rĩa mũico atige athũkie economy ya area ĩyo, atige ahũrithanie andũ. Ta rĩu tondũ kũu andũ nĩ njũĩ kũu andũ hena andũ marahũranire, ũrĩa wetĩtie list ĩyo thaa ici harĩa arĩ ona ndaraumĩra, tondũ nĩ ũkũgũthwo ũgũthwo wega kana ũnengerane mbia ciene, tondũ moĩ we nĩwe ũratigĩirwo mbia na ndũtigĩirwo. Rĩu nĩ mĩtugo mĩũru ya kũhũrithania andũ kũu mũciĩ nĩguo just because of PR. Nĩwanyita? Rĩu mũndũ ũyũ thaa ici arokire, aratigĩra andũ amwe, amwe matinatigĩrwo, amwe marerĩrwo indo cirathũka. No in real sense, kĩrĩa angĩrokire gũka rĩ, nĩ gũka ga ceremony ka andũ 50, ka andũ 100, nĩ ndoka kũhingũra. Ĩ rĩrĩa arĩkĩtie kĩnjũria okorwo nĩ cukuru ĩyo arakĩte, tondũ ena mbia mirioni 170 o mwaka, atwaraga kũ nĩguo ake JSS ĩyo? Arĩkia rĩ, ageta okorwo nĩ erete president rĩ, president oke ahingũre bara, ahingũre kĩrathi, ahingũre kĩ kĩrĩa aretirwo, no ti gũka kwĩranĩra atĩ hii soko tutajenga, tumetenga kitu gani. Na nĩ ndaigua Madam Kathy on the other side of the studio aiga, Emine mena Haron, Haron augire nĩ amenyerire kũhenania. Na the last time ndarĩ haha nĩ ndaigire, never get used to too much of something. Ndũkanakorwo wĩ get used to too much of your wife. Wa o mũrũcinĩ ũkamuonaga na njĩra ĩngĩ, e mũthaka, ehana atĩa. Rĩu Ruto atuonete ta twĩ tũng'ombe tũkũkua ũguo, arĩ tũkuaga ũguo gũikĩria mbembe ũguo, tũgoka tũtenyerete na ihenya, tondũ ona ira nĩ ndĩraiguire iga nitapanga nita hĩndĩ ĩyo arĩ studio-inĩ kũrĩa, yani atuonire nakĩo no tuona ũguo ateng'erio kũria ciũria. Erire mũndũ ũcio rĩrĩa ũkaingĩra president nĩ ũgeka ũguo. Niĩ thaa ici nĩ niĩ ndĩho. Nĩ amenyerete gũtũhenia, nĩ amenyerete. Rĩu egũtiga atũhũrithania na njĩra ĩmwe ya ũgwati mũno. Sorry, thank you. Joyce, Kamau nĩ ahutĩrĩria ũndũ, auga niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũtongoria na ndirĩ na kĩndũ, ndathiĩ kũrĩa andũ makanjĩra woka atĩa. Nĩ tũkinyaga handũ tũgate atongoria ega nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ twamenyerire atĩ woka tũkũragia woka atĩa? Biũ biũ nĩguo, Gathoni. Ũngĩũria Kathĩ ũrĩa mũno ũrĩa rĩ nĩ maita maigana gĩtĩ kĩu acarĩtie, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ũgate mũtongoria mwega, tondũ nĩ ũrenda kũpegi na the money factor. Ũtongoria ũmũthĩ ti ũhoro wa mũhuko. Ũtongoria nĩ kĩhota nĩ kĩrĩa ũngĩhota nĩ kĩrĩa ũngĩhota kwĩrĩra andũ nĩgetha makinyĩre kĩrĩa marenda. Nĩ andũ aingĩ mũno maraninwo cioneki ciao nĩ ũndũ wa gwĩkĩra the mbeca, element ya mbeca. Rĩrĩa ũrĩa ũrarĩ deputy president wa bũrũri ũyũ, rĩrĩa athire wa Ngigĩ, nĩ arũgamirie mũndũ ũmwe thĩinĩ wa ngurubu ĩyo na akiuga atĩrĩ, na akĩũria andũ, nĩ ũyũ kaa ti ũyũ? Chapter 2 ya constitution itũ nĩ ĩrauga ũmũthĩ twĩna uhuru wa gũkorwo na ciama, wa gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa tũrenda, no ti tũtige kũpegi mũndũ ũrĩa tũrenda na kĩama kĩrĩa tũrenda. Kũringana na kiugo kĩa Kamau, nĩ tũgũthũkia maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitithanagia mbeca na ũtongoria, to mbeca na ũtongoria icio nĩ indo igĩrĩ mũno ciroranwo. Mbere ya nyumĩte hau, Madam Gathoni rĩ, nĩ rĩrĩa Simon Ngure rĩrĩa ma ground rĩ, nĩ nyonire mbica yuma njũru mũno ya thoko ya engineer ĩrĩa ĩgoka kũraunchwo nĩ president rũciũ. Na hau nĩ ngugĩte ndiĩtiga mbere ya kũgweta ũguo, andũ a Kĩrĩnyaga nĩ tuona makiuga ũhoro wa thoko yao ya ngoroba. Itũ ya engineer, kĩwanja kĩrĩa kĩ thutha wa kanitha wa, I mean, kĩwanja kĩrĩa kĩa mũbira, ĩrakwo thoko ya mbaũ na mbito. Kaĩ Okorwo mũndũ Kathĩ kaĩ mũndũ arauga- ũrĩa wĩ abotige Gathoni, kaĩ mũrĩhi wa igoti wa engineer atarĩ mũrĩhi wa igoti wa Kĩrĩnyaga, nĩkĩ kĩgĩtũma thoko ya Kĩrĩnyaga yakwo ya mahiga na thoko ya gwitũ engineer yakwo ya mbito na ndoro? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu, poor leadership. Nĩ tũkoretwo na atongoria aitũ a Nyandarua, wĩra wao nĩ wa kũingĩra ngari igũrũ, makorwo makĩvalidate mũndũ wa either mũndũ wa Mathĩra wa Mũnyoro, nĩgetha matige kũrehera Wanjikũ service. Senator witũ, governor witũ, women rep witũ, Biũ biũ no mũrũgame rũciũ president oke kũrugũria thoko ya mbaũ rĩa kũndũ kũrĩa kũngĩ bũrũri arathiĩ kũrũgamia, I mean, arathiĩ kũrugũria thoko cia mahiga. Tũtigane na ũhoro ũcio. Ndawe thĩna ũreho mũnene mũno na nĩ wakwa wa ũgweta na Kamau nĩ agweta nĩ ũhoro wa validation. To niĩ ndĩrenda ndarũgama haha Gathoni validate myself, njuge niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire, tigana na Kamau. Kamau nĩ mũhari wa rũa, ndarĩ kĩndũ. Niĩ nĩ niĩ nguĩte mbeca iria nyingĩ, yet in terms of governance na ũtongoria gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kũrehera Wanjikũ. Andũ Wanjikũ nĩ ekwenda amenye andũ a Nyĩrĩ nĩ mauga nĩ metereire president rũciũ, ona hakuhĩ manjĩrĩrie wĩra ũcio mũthĩ. Arĩa nao mauma Laikipia nĩ mauga ira nĩ kũhingithio marahingithirio. Koguo nĩ kuonania thabarĩ ya president thĩinĩ wa kĩrĩma, it is a self validation. Ndanoka kũrehera service Wanjikũ, oka kuga niĩ nĩ niĩ president wa bũrũri. Na rĩrĩa oka gwĩka self validation, hau hena ũgwati. Mũtumia ũrĩa uma harĩa auga atĩrĩrĩ, mboga ciao nĩ kũbutha cirabutha. Mboga icio ti kũheo marahetwo, nĩ kũgũra maragũrĩte. Thĩinĩ wa governance tũkoragwo na watho twĩtaga wa 80-20%. Ũhũthĩre 20% of your time nĩgetha ũkorwo na result cia 80%. President e thĩinĩ wa itũra rĩa kĩrĩma arahũthĩra 80% of his time nĩgetha heane 20% ya service. No ũcio nĩ ũgwati, tondũ Wanjikũ ndarĩ na bata na 80%, Wanjikũ ena bata na 20%. President, nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ ground gũthiĩ kũhingũra kĩrathi kĩrĩa gĩakĩtwo na mbeca cia CDF? Kĩũnjũri na Kamau nĩ atwĩra wega haha, ona Harũni wa kuma nĩ Laikipia. Nĩkĩ kĩratũma president ũmũrute gũkũ na aikari a Laikipia nĩ matwĩra ndege iria irarĩ kuo Laikipia cirarĩ ndege ithathatũ. Ndege ithathatũ ciathiĩ kũhingũra kĩrathi gĩa ciringi 700,000, maguta ma gwĩkĩra ndege ithathatũ mũthenya mũgima, per diem ya andũ arĩa othe mararĩ ground, maũndũ marĩa mothe tũrahingire, the economic activities iria tũrarũgamirie ira itingĩiganana na ciringi 700,000. Itũra icera rĩa president thĩinĩ wa kĩrĩma mũno kũrĩ andũ a Laikipia nĩ rĩa hathara. Gwitũ tũhoe rũciũ nake agoka, tondũ nĩ ngaguthũkana ni ground nĩgetha biũ biũ ngorwo ndĩ mũira agoka kũhingũra thoko ya mbaũ. Angĩkorwo agoka kũhingũra thoko ya mbaũ, ũcio ũgakorwo arĩ ũgwati. Ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũikĩrie, Kamau. Ngwenda kuongerera ũguo Madam Joyce arauga, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ta rĩu mũthenya wa Jumatatũ nĩ ndarĩ na mũtongoria ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, handũ twamũtwarĩte mathiko na haha Nyamira. Twauma Nyamira nĩ twarũgamire Bomet, Mulot na Narok. Na twarũgama rĩ, kĩndũ andũ makaumĩra na maraumĩra gũtarĩ andũ marĩ aingĩ mũno, na ũrore wone andũ magoka gũthikĩrĩria kĩrĩa tũramera. Twarĩkia rĩ, anake amwe magoka gũkũmwĩra atĩrĩrĩ, mwanake, coro maĩ, coro maĩ. Koguo ĩno nĩ mbegũ ya ĩhandĩtwo thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri, na hau nĩho tũrathũkĩria nginya generation ya ithuĩ upcoming leaders. Ta rĩu ũngĩhũnia andũ acio, ta rĩu arĩa marĩte mbia rĩ, ũraigua mararĩa ngiri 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 ngiri, niĩ ngũruta kũ 1000 kũhe andũ 100,000? Thank you, thank you Kamau, thank you. Nĩ tũgũcokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Mwĩroreri, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthũrima icera rĩa President William Ruto rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie, na twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho, mĩbango ya mathiko ma andũ 7 a bamĩrĩ ĩmwe arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara Naivasha kwambĩrĩria, abitha erĩ a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũgurara thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi Haiti. Icera rĩa President Ruto gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũingĩra mũthenya wa kerĩ na aikari a Murang'a ya mũhuro kũrĩa President atuithanie ngucanio cia ũtambia wa maĩ kaũntĩ-inĩ ĩno. Mahale kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ati kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ta njĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami Wanjirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakire. Wakĩigua mũriũ. Na to buroti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũka ngũtware. Karibuni Amco. Asante, asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Buroti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa Jehova Ngai atũteithĩtie gũkũharĩria kuma mweri 3 nginya mweri 6 mweri wa 4. Gĩkĩ kĩũngano gĩgakorwo kũrĩa Gĩthurai kĩa 44. Ndũgĩũke wandĩkĩte maũndũ marĩa ũngĩenda matuĩke ma kũhoerwo. Nacio nyĩmbo cia kũgoca Ngai tũgatongorio nĩ Shiro wa GP na Betty Bayo. Uririkane nĩ kuma mweri 3 o nginya mweri 6 mweri-inĩ ũyũ wa 4. Ndĩanjagĩrĩria kũhoera andũ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 o nginya hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria kũingĩra kĩũngano-inĩ kĩnene. Piga ukichagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ithuĩ no tũmahũrĩre rũciũ. Weekend ĩranjia rũciũ. Ithuĩ twahoya rũni mande. Nĩ rũgũikara ihinda iraihu mũno rũngĩkauma na nĩ tũrabatara mbeca ici na ihenya. Rĩu niĩ ndenyika. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Tugakwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra itũ ya uge waku na hatarĩ kũrĩa marĩgu. Nyambĩrĩrie nawe Joyce, na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha. Yes. Mathaa maitũ nĩ matũteng'eretie o biũ. Tiria mbere president aroka, tiria mbere areranĩra tabarĩra, tiria mbere ona tarĩngĩ imwe cia tabarĩra irarugũrio. Agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ O rwĩmbo rũrĩa rũtũire rũinagwo tirwo rũgũkorwo rũkĩinwo thutha wake kũrĩkia icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thengio, Gathoni. President okorwo no ende gũkorwo na difference, nĩeke responsible delegation, nĩ areke andũ marute wĩra mawĩra mao. Okorwo nĩ CS wa health, nĩ atige, nĩ amũrekererie kũringana na budget iria ciĩho. CS wa health arĩrĩrie maũndũ marĩa ma health, arĩrĩrie ũhoro wa SHA, arĩrĩrie ũhoro wa NHIF pending bills. Okorwo nĩ CS wa barabara, reke arute wĩra kũringana na budget iria ciĩho na wĩra ũrĩa wĩ mbere, no atige gũtuĩka atĩ president nĩwe ikorwo ho, to president ũrĩa twĩ nake ndagĩka ĩno rĩ, arenda gũkorwo literally he is the hands on president, na akorwo hands on nĩkĩo rĩu ũrona kwĩna magĩca maingĩ mũno maroka, tondũ arenda gũkorwo e barabara, thoko, macukuru, na nĩkĩo kwĩna nditi nene. Wa kerĩ, president nĩ akorwo agĩtĩkĩra kũruta wĩra na budget iria ciĩho rĩ. Okorwo nĩ budget ya education or in terms of capitation, cukuru cirahingirwo, cikũhingwo wiki ĩno, capitation ya last year ĩtarĩ ĩrarĩhwo, capitation ya first term ĩtarĩ ĩrarĩhwo. Koguo president, nĩgetha hakorwo hena ũgarũrũku, okorwo nĩ egwĩtĩkĩra kũruta wĩra, nĩ arute wĩra kũringana na ũrĩa katiba ĩramwĩra, na katiba nĩ ĩramwĩra twarĩra service kwĩ Wanjikũ. Ngĩrĩkia, president okorwo nĩ ekwenda hakorwo hena tofauti, nĩ arute, nĩ athiĩ na 48 rules of power. Korwo ũtarĩ ũtekuoneka maita maingĩ, tuĩka unpredictable, reke ũtige kũmenyeka nĩ ũraoneka ũrĩa rũciũ ũgeka. Ta rĩu rũciũ nĩ tũramenya ũrĩa akauga. President, tiga gũtuĩka predictable, tuĩka more service delivery, ĩka more service delivery, gũtuĩka more gũkĩra ũhoro wa gũikara ũkiugaga, to wauga mũno, ũrĩa ũraria mũno noguo ũrathiĩ ũkĩheanagia na noguo ũrathiĩ ũgĩtegaga na mũbuto. President, tiga gwĩtega na mũbuto waku. President, we, coka wabici, uma ground, to we ndwathurirwo nĩ Wanjikũ ũthiĩ ground. Wanjikũ he andũ arĩa atwarire ground wabici. Wĩra waku, president, Wanjikũ akũrie thiĩ Nairobi, thiĩ State House, thiĩ wĩke the following, thiĩ ũthondeke mawĩra ma bilateral talks. Ũmũthĩ Kenya na I mean Kenya na Sudan ĩna mbara nĩ ũndũ wa ũgũri wa kahũa, macani. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa bilateral agreement iria president we mwenyewe ũrathiĩ ũgetega. Koguo president, coka wabici, thiĩ warĩrĩrie maũndũ marĩa megiĩ bũrũri, tiga kwarĩrĩria maũndũ marĩa megiĩ icagi. Thank you mũno, Kamau. Tũgĩtiriha, andũ ethĩ nĩo twĩragwo nĩo rũciũ rwa bũrũri, no kwa ihinda rĩrĩ andũ ethĩ marauga rũciũ rũtirakinya, koguo nĩ ũmũthĩ. No hau tũkĩona andũ arĩa marakorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere, okorwo nĩ kũheo mbeca nĩgetha maumĩre, kũheo mbeca nĩ mũng'ethanĩro nĩgetha matuthũre mbara nĩ wa mbere, andũ ethĩ nĩ magathoma atĩ nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga. Ruto akĩingĩra bũrũri aigire atĩrĩrĩ, "Kazi ni kazi," karwĩmbo. Rĩu anake aya tondũ me wĩra rĩ, na gũtirĩ wĩra bũrũri rĩ, ndũreke marĩe 1000 kana akĩrĩ wĩra, na nĩ kwĩrwo merwo nĩ the master. They are following the 48 rules of power, follow the master. Nĩ waheo mbeca ũrute wĩra, no mũhaka ũrute wĩra nĩguo hwaĩ-inĩ ũrĩe. Mũndũ ũcio eherera Na rĩ, angĩgĩkorwo ona nĩ ongorwo nĩ gũtuthũra waruta ngũĩ. wĩ rĩu rĩ, akĩrĩ wĩra itegũkĩrarĩra na wĩra ũrĩa ndĩretia ndiranengerwo wĩra ũrĩa. Moses Kuria mũrata wakwa nĩ mũndũ warĩ na hakiri njega, na gũkũ tondũ tũraria cia kĩrĩma na icera rĩake, angĩkorwo hena mahĩtia president ekire na angĩhĩtĩria andũ a kĩrĩma, nĩ gũtinia mũndũ ũgwĩtwo Kuria mĩario na magũrũ na akĩmũhũra mburĩki, tondũ mũthuri ũcio nĩ anjĩrĩirie an industrial service system ĩrĩa ĩngĩ employaga almost 2000 people per industry bũrũri mũgima. No tondũ Kuria onekanire arathiĩ o county, o county, o county akĩhingũraga, nĩ ekũheana mawĩra, akĩonekana nĩ mũru, akĩhingwo mbũrĩku. Na tondũ ona Joyce ararĩrĩria haha mũndũ wĩtagwo Koigi Oterwo, ũu macio mothe waiga nĩ mega, no ndaiguaga na ndekuirwo na ndarika ũndũ. Moses Kuria akĩheo wĩra wa kwa mũndũ wa kũmũ advise, ndaiguaga. President rĩu atuĩkire ũguo. No reke anake aitũ, reke marute wĩra ũcio mainũka, no nao nĩ ngũmanji moe kura ndagĩka ya mũico rĩ, nao macirie macenjie kĩrĩa magĩrĩire. Wa mũico ngĩrĩkĩrĩria, Wa mũico. president nĩ atige gũtũmenyera ũguo, ndaiga getting used to lying to us. Nĩ atige gũtũmenyera ũru, nĩ athondeke bara. Iria eranĩire na iria ciho cirũgamĩte ta ĩno ya Waiyaki ĩna mĩaka 7 nĩ thĩna mũtheri, nĩ ĩrĩa ya Mau Mau Road no gũthiĩ nĩ thĩna, Nyandarua ĩyo marahingũrĩrwo thoko ya mbaũ nĩ thĩna. Nĩ atũrĩkĩrie, nĩ atũrĩkĩrie biũ. Thank you, thank you, Kamau. Thank you. Ũcio nĩ Kamau wa Mbiũ, nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa Kiambu, na ningĩ no tuma na Joyce wa Mahiũ ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina nĩgetha onao matirihe. Thengio mũno Gathoni wa Njehia nĩ gũtũtereba wega mũrĩ na Kamau na Joyce. Mwena ũcio ndaigua Kamau nĩ arũrire biũ. Rĩu Kathi, nĩ gũtiriha tũratiriha. Mũthenya wa Jumamothi nĩguo ndĩreciria korwo nĩguo president agakorwo agĩtiriha icera rĩa rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, na hihi mũthenya wa kiumia wahota kũigua agĩthoma kanitha o kũndũ kũmwe kũu ũguo gatagatĩ ka bũrũri. Nĩ egũtũtiga ha? Egũtũtiga ha? Reke frame kĩũria kĩu rĩngĩ. Egũtũtiga ha kĩũthii wa na mbere na egũtũtiga ha kĩũteti? Maũndũ nĩ merĩ. Njiguaga we augaga mambo ni matatu, augaga nĩ matatũ, na noguo ndoigua acokera kũrĩa Meru akĩra andũ arĩa broker cia mĩraa matigane na mĩraa ya arĩmi na mamagũrĩre wega. Maũndũ nĩ maũndũ. Niĩ ta mũteti nyambie ngwambia na development, tũcoke tũthiĩ ũteti tũgĩtiriha. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthii wa na mbere rĩ, niĩ woni wakwa nĩ atĩ agũtiga andũ mena mwĩhoko. Mwĩhoko wa mbere nĩ atĩ ndamatiganĩirie, matihĩtanĩtie, na mwĩhoko wa atĩ maũndũ marĩa akwĩranĩra rĩ nĩ makũhinga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ aroneka nĩ agũtiga eka rĩ nĩ gũkĩrugũria maũndũ mangĩ merũ gũkĩra maya eranĩire tene, tondũ no tũrakĩona rĩu harĩa hangĩkorwo na thĩna mũno nĩ eke macio mothe, arugũrie, athiĩ arugũrĩtie maũndũ merũ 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 na mage gwĩka atĩa, na mage kũhinga. Koguo hena bata andũ arĩa makuhĩrĩirie president onake ma ensure atĩ maũndũ maya oka kwaria rita rĩrĩ nĩ mekĩka, tondũ ũguo noguo akũgain kana nĩguo akũhota gũcokereria andũ na metĩkie atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rũrĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Kwaria gĩũteti rĩ, kũrĩ ũndũ ũmwe president arenda gũ confirm na gĩcigo gĩa gatagatĩ atĩ ndũgũ ĩrĩa matumire na andũ a Central ĩrĩ oho, na ona gwakorwo kũrĩ andũ maracũgĩire ngũĩ na nĩ tũkĩmoĩ ya kuga ndũgũ ĩyo nĩ ĩkuĩte rĩ, we aroneka etĩkĩtie ĩrĩ oho. Na hau nĩ harĩa mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, time will tell. No gũngĩtwarana na ũrĩa andũ mare behave arĩa othe tũthikĩrĩirie, tũngiuga tũraria ũhoro wa percentage rĩ, 80% nĩ arĩa menake, 20% nĩ acio arĩa maranegena. Ũndũ ũrĩa ũngĩ eka na nĩ ũndũ wa bata mũno rĩ, nĩ eheria vacuum harĩ ũndũ mbere ĩyo kũrahanĩte ta kwaya gũkorwo ũrĩa warĩ mũnini wake angĩehera rĩ, gũtingĩoneka mũtongoria ũngĩ wa gũkorwo agĩũka ithenya-inĩ rĩu rĩake rĩa kĩrĩma. Ũngĩrora wega mũthiĩre wake kuma o ira kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ marathire makuhanĩrĩirie mũno na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo, nĩ marathire makuhanĩrĩirie mũno na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi, Ndĩnditwa Mũrĩithi wa KRA, nĩ marathire makuhanĩrĩirie mũno na mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe. Ũndũ ũcio ũratiga ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ na leadership vacuum, kana rĩu ena itugĩ ciake kuma mũndũ ũrĩa ũngĩ wakĩrĩ hau kabere eka atĩa ehera. Na ngwĩciria ũguo noguo agũthiĩ agĩkaga matũra-inĩ marĩa mangĩ, ona noguo tuonire eka Western, noguo tuonire eka Nairobi, gũtuonia itugĩ ciakwa thĩinĩ wa matũra maya rĩ nĩ ici. Nao ndĩmaririkanie atĩ nĩo tũgũkorwo nĩ ũndũ wa icera rĩrĩ marekire hamwe na president rĩ, mũingĩ kana Wanjikũ nĩ agũkorwo akĩona arĩo mangĩkinyĩra na ihenya mũno na mamũririkanie maũndũ marĩa akire atĩa eranĩire, na matigakĩhane ta mũndũ ũrĩa warĩ ho, tondũ ũrĩa wakĩrĩ ho rĩ nĩ tũĩ nĩ kũgayũkania agayũkanĩtie gĩcigo gĩa gatagatĩ na andũ nginya matiraranagĩria. Koguo ũrũme ũcio ahana ta atuonia tũkwĩhoka noguo ũgũthiĩ na mbere na ithenya rĩu atikagĩa na vacuum thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Thengio mũno Kathi, reke ngũrie kĩũria ũgũcokia na sekendi 30. Ũgerie mũno ũkĩhihinye ũguo na sekendi 30 kana 10. Mũthuri wĩtagwo Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki E icera-inĩ rĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩake rĩa mbere gũthiũrũrũka kĩrĩma me hamwe na president na e mũnini wa president, thutha wake gũkĩoya ithenya tũkiuge rĩrĩa rĩarĩ na mheshimiwa Gachagua. Nake mbica yake ĩraumire ĩhana atĩa? Wa mbere mbica yake ĩraumĩrire ta mũndũ wĩ itũra rĩa Mount Kenya. Ta rĩu arĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, nĩ ararecognizire ũrĩa warĩ mũtumia, ũrĩa nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Ndĩritũ wa Gachagua, gavana witũ wa mbere wa Nyĩrĩ, na no brother ya mheshimiwa wa kĩrĩ deputy president. Na tũraigua twakena mũno ithuĩ ta andũ a Nyĩrĩ nĩ kũririkana kana kũmenya atĩ family ĩyo nĩ ĩrakoretwo hinyĩrĩirio na maũndũ maingĩ, na ona kũmũ recognize, na nĩ tũĩ nĩ arĩ wĩra ahetwo nĩ thirikari. Ithuĩ ta andũ a Nyĩrĩ nĩ tũraiguire twakena, koguo nĩ tũronire nĩ mũndũ wĩ itũra rĩake. Wa kerĩ, ũmũthĩ nĩ ngũroraga mĩtambo-inĩ kĩroko ndona arĩ kũrĩa Meru na president ndauma kuo, koguo nĩ onanirie mbica ya mũndũ ũrĩa tũngiuga wĩgwatĩire itũra kana mũndũ ũrĩ in charge, tondũ he handũ aragĩcambĩtio mũno akahana nginya ta atangĩthiĩ Meru kana kwao Tharaka Nithi president atarĩ ho. No kĩroko gĩothe president auma busy na maũndũ mangĩ, nake Kindiki nĩwe ũgũtĩkĩte charge icera-inĩ rĩa kũrĩa Meru, na ndinona ũndũ ũhĩtanire. Nyonire ahetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ a Meru, and we wish him all the best. Mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki nĩ mũndũ ũtarĩ wa kũgayũkania andũ, nĩ mũndũ wĩkuaga na njĩra njega. We wish him well. Thank you mũno. Ũcio nĩ Kathĩ Irũngũ, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũtongoria na ũteti. Twakorwo tũgĩtiriha nake ndereti ĩno ya icera rĩa president kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, kũrĩa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake wa kerĩ gũkĩhunguranga matũra matiganĩte, na rũciũ nĩ atanyĩtwo mwena ũrĩa wa Nyandarua na Murang'a, na nĩ mũthenya wa oke Jumaa nĩ atanyĩtwo kũrĩa Kiambu, acoke atirihĩre kũrĩa Nyĩrĩ. Tũkĩhoke atĩ mũthia-inĩ wa ũhoro icera rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩcokia ũrugarĩ wa ũteti thĩ, rĩkĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ministry ya ũkui na mĩako ya mabarabara ĩraugire atĩ kũrĩ na ciringi birioni 42 cigĩtwo cia gũtigĩrĩra atĩ barabara cia gatagatĩ ka bũrũri nĩ ciakwo, na ici itikuruhanĩtie barabara cia Mau Mau na ĩno ya Keno Marũa. Ũguo tũkĩhoke mbeca icio nĩ igũtigwo ngiraũndi nĩguo matũra ma gatagatĩ ka bũrũri macenjie. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu ngũhe Gathoni wa Njĩhia mweke nake akorwo agĩtiriha tũgĩkwendithĩria mĩaraho mĩega. Thengio mũno Harun, na ngatho cia mwanya nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na ndũkariganĩrwo tabarĩra ya uge waku ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano kumagia thaa 5 nginyagia thaa 7, tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marakũhutia we o harĩa hothe ũrĩ. Niĩ ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Njĩhi. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory. We promise, we deliver. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Pragia kamomo gakwa. Nĩũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ nĩmakuonaga makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũngĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie, tondũ niĩ ona niĩ mwene ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndũkanamene na ndũkanetĩkĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eĩtĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mĩbango ya mathiko ma andũ 7 bamĩrĩ ĩmwe arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara Naivasha kwambĩrĩria. Abitha erĩ a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũgurara thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi Haiti. Icera rĩa President Ruto gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũingĩra mũthenya wa kerĩ, na aikari a Murang'a ya mũhuro kũrĩa President atuithanie ngucanio cia ũtambia wa maĩ kaũntĩ-inĩ ĩno. Kuma Mĩrĩthũ nginya Kamĩrĩthũ, Sagana nginya Thagana, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Maya nĩ mohoro ma Inooro Mĩaraho, arĩ ikereka rĩa mbere rĩa Inooro Mĩaraho mweri ũyũ wa kana. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tukiambĩrĩria na icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, nĩ atĩ atongoria a ndini kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Atongoria aya maugĩte atĩ icera rĩu rĩbatiĩ rĩeheranio kaimana na ũteti, ta ũrĩa Simon Ngure aratũhingũrĩra mohoro ma Inooro Mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria acio maugĩte nĩ mahĩtia manene kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ wothe ũrathugunda gũthararia icera rĩu, makiuga mũndũ ta ũcio ndabatiĩ gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ya president, ĩndĩ abatiĩ kũreka arĩa marĩ na bata wa kũmũthikĩrĩria meke guo. Tũramenya mũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ aroka gũkũ Mount Kenya, na especially ngĩaria ũhoro wa Nyandarua itũ nĩ tũmũkaribicĩte mũno tondũ ithuĩ tũhunjagia thayũ. Nĩ wega tumĩre ithuothe gũkaribisha mũthamaki, tumĩre na thayũ, na ũgĩkorwo wĩna roho mũru wa ũru o wothe rĩ, ti wega kumĩra. Tũtirĩ na siasa, tondũ siasa twahũra siasa nĩ icoketie maũndũ maingĩ na thutha, na tũrenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, tũrenda kaũntĩ itũ ĩthereme mũno. Siasa ithũkagia maũndũ maingĩ. Nyandarua ĩno tũkoretwo na wĩra, nĩ mũthamaki nĩ akoretwo agĩtũrutĩra wĩra, na nĩ tũkoretwo twĩna meciria ma mũthamaki witũ. Ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya president gũtirehaga mumithio mwega, kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga no maũndũ matarĩ mega. Imwe cia tabarĩra iria president atanyĩtwo gũkarugũria o hamwe na gũthũrima gũkũ Nyandarua nĩ mwako wa thibitarĩ wa JM Kariuki rũhonge rwa Mashujaa Complex, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko ya injinia na kũheana title deed kũrĩ aikari a icagi cia gĩkoroni, ũiguithanio mũkinyanĩru ũgĩthingatwo gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaũntĩ tabarĩra-inĩ iria maranyitanĩra. Projects nĩ kũrĩ ikoragwo inyitanĩirwo nĩ national government na county, na rĩu ningĩ cia launchwo nĩ icokaga kũhana ta ikũrehe ngũi tondũ nĩ igĩaga na ngucanio. Okorwo harĩ harĩa marabatarania nĩ macemanie nĩgetha magĩe na gĩikaro kĩega, nĩgetha ũndũ ũcio ũkarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene na wĩtĩkio mũingĩ tondũ president oka gũkũ gwitũ Nyandarua akĩrĩkĩrĩria icera rĩake mabarabara nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩtwo. Okorwo nĩ thoko ta ĩno itũ tũrenda kũrugũrĩrio gũkũ injinia, ĩyo nĩ njũĩ gũthiĩ na mbere na gwakwo. Okorwo nĩ thibitarĩ ici kũrĩa gũtigarĩrĩire kũrĩa JM na gũkũ injinia Nyayo ward, ona kuo nĩ njĩrĩgĩrĩire kũrĩ na maũndũ manene megwĩkĩka. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gũtigĩrĩra president agathũrima kana kũrugũria tabarĩra iria citarĩ ciarugũrio na hau kabere nĩguo gwĩthema kwarahũra marakara ma mũingĩ. Ingĩhoya ona arĩa atongoria arĩa megũka nĩgetha mamuonie project, nĩ mamuonie iria citarĩ hingũre maita maingĩ, mamuonie project iria njerũ na iria ngũrũ cithiĩ na mbere, ndakae gũtwarwo kwĩ maũndũ marĩa hihi mangĩtũma mwananchi anjĩrĩrie gũthiĩ akĩiguaga hihi tarĩo gũcokera maracokerwo. Na mũndũ ũngĩ ũkwenda kwaria na igue tangĩikia kiugo hihi kĩngĩturia andũ, nĩ kaba atige gũgĩũka mũcemanio kana abange mũcemanio wake rĩu ũrĩa ũkũigua na ngoro theru ya gũka gwetera mũthamaki wa bũrũri nĩ oke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Laikipia mũthenya wa ira nĩ rĩagithĩtio kĩene nĩ amwe a aikari makiuga rĩtirarĩ na umithio na amwe ao nĩ maratwarirwo hathara. Nĩ uge wa onjoria thoko-inĩ ya irio ya matunda taũni-inĩ ya Nanyuki arĩa moigĩte atĩ nĩ maratindĩkirwo nĩ maabitha a thirikari mahinge biacara ciao nĩguo mamũkĩre President. Gĩthũi wa Wairimũ ena ũhoro makĩria. Thengia ya gukorwo ati President William Ruto arokite guthurima waki wa thoko ino ya irio Nanyuki na kuria aramukirwo ni muingi na njira nene icera-ini riake Laikipia guku thoko-ini ino no kwa icera riri riagithitio kiene makiria. Kona nawaomba wale wanaenda kumsikiza, msikubali kundanganywa. Sisi tuliandikwa majina, tutalipwa, tutoke kwa soko, tuanze biti yetu, hatukulipwa hata shilingi 5. Onjoria ya maugite kiria kimararakite ni ati marathing'iriirio kuhinga biacara tene na ni undu umatwarite hathara nene. Kintu kiria kiramakiria muno ni ethira turacokere aria twari a Moi askari gusukuma kenda umba gwita mucemanio kaethira uti na right ciaku wi ugwo mwanadamu. Na nilishangaa sana kuona watu kuona wakati ule wakati umerundi ule wa President Moi alikuwa anafungiza watu nduka waende kwa kasi. Mimi kama hii ndimu yangu na usanga iliharibika neti 5 na hii ndimu ndio anakulanga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ magithĩtie kĩene tabarĩra iria President arokite kũhingũra. Ũhoro ũrĩa Ruto araririe wĩgiĩ thoko ĩno arokĩte kũrora rĩ, araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingũre hau nĩgetha aingĩrwo nĩ andũ. Ũguo araugire thoko thĩinĩ athiĩ harĩa nja wa thoko rĩ, arauga ndahe contractor na twaria nake mĩeri thikũ 90, ĩyo nĩ mĩeri 3. Ũguo noguo arokĩte kuga ũhoro wĩgiĩ thoko. President aume Nairobi oke auge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie. Project cia barabara iria cireragwo cihingũrwo rĩ nĩ project cia nuthu kilomita, ũgakora barabara ta ya Vivo rĩ na Trojan rĩ nĩ ya nuthu kilomita ona ti njake. Kĩrathi kĩrĩa arahingũrire haha na kĩoro rĩ, kĩũnjũri no ahingũre. Ruto kuma Nairobi gũka nĩ arahũthĩrwo wana nĩ andũ ake. Thengia ya ũguo maugĩte nĩ maronire wanangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ harĩ ndege na ngari iria irokĩte na president na andũ ake. Naweza chunga pesa ya watu aje, ukikuja na hizo ndege zote, gari zimetoka Nairobi na dereva peke yake zitumie mafuta na ni pesa ya wananchi. Anatufinya na President araumire na ndege 7 o kuria araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500,000 haha. Gũkũ kũrĩ kũmwe gwa kũrĩa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene, no kuo andũ aya macokete makaruta icera rĩake mahĩtia na njĩra nene nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa makorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa President William Ruto rĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ ya Meru, aikari makĩyumĩria nĩguo gweterera na kwamũkĩra matunda ma icera rĩrĩ. Amwe ma matunda marĩa President erĩire aikari a Meru nĩ kuongerera mbeca cia thibitarĩ wa Meru level 6 na kũũtua thibitarĩ mũkinyanĩru wa gĩkĩro kĩa level 6 na kũgacĩrithia kĩharo kĩa Maua. Atongoria arĩa maumagarĩtie President icera-inĩ rĩrĩ nĩ mahĩmbĩirie Governor Isaac Mutuma makiuga atĩ nĩ ekũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Kwanza, hospitali ya Meru Referral Hospital, kusema sasa kwa kweli hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe governor, na kwa sababu hiyo mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako, tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi, lakini on the ground nafikiri ni level 4. Jambo la pili, hii stadium umesema hapa, hii stadium nasikia iko na maji. John Paul huyu amenisumbua sana na hiyo stadium, kila mahali ananiambia hii stadium iko shida, na yeye ni kijana na vijana wanamuuliza maswali. Hawa watu wangu wakikuja next week, bwana governor, wakimalizana na hospitali watakuja na wewe mpaka kwa stadium hapa, ndio tuone vile tunaweza kufanya pamoja na wewe. Na wewe John Paul, wakati hawa watu wa stadium wanakuja, ukuwe hapa. Nda zetu zote unazielewa, na kwa hivyo tukiwa hapa, rais, kuna katalo moja inaitwa Nakanda. Nakanda ndio watu ambao wametusumbua pia kwa biashara ya miraa, sababu mpaka leo wanasema miraa ni dawa ya kulevya, na nikiwa seneti pale nimeleta sheria ya kutoa miraa katika Nakanda, na sisi tumeshukuru ile kazi umepea Kindiki. Sisi tutaungana na yeye tukiwa viongozi wa Meru. Kuna wakulima hapa na watu wa biashara, viongozi. Ile kitu tu nitakuomba sasa, wale viongozi lazima tutakuwa na mkutano na naibu wa rais, viongozi wa miraa, viongozi wa wafanyikazi wa miraa. Tutaweka mkutano in the next 2 weeks na naibu rais, ndio tumueleze kinagaubaga ile shinda iko katika biashara ya miraa. Sasa rais, iko vijana tumeongea nao hapa, wameniambia walikuwa na shida hapa Meru kubwa ya ubishi kwa serikali ya kaunti, lakini sasa na gavana mpya Meru iko imara. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ a nyũmba ya bamĩrĩ ĩrĩa endwa ao mũgwanja marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kamĩrĩthũ Limuru marahoya ũteithio wa kũmahotithia gũthika endwa ao na gĩtĩo. Mabangĩte gũgatabania mathiko ma hamwe mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, gũkũ mwana wa mũruti wao wa wĩra agĩtanywo kũhurũkio Wagatano kiumia gĩkĩ. Mĩhang'o itũũra-inĩ rĩa Kamĩrĩthũ Limuru ĩrũgamĩte, andũ a itũũra na arata magĩcemania mũciĩ kwa bamĩrĩ ya Mũturi nĩguo gũteithia andũ a nyũmba ĩno gũbanga ũrĩa makahurũkia andũ mũgwanja arĩa merĩgĩte gũkua mũtino-inĩ wa barabara Naivasha. Aya me gũkũ mahũragĩra thimũ makanjĩra kaĩ andũ aitũ mathire kũ, kaĩ ciana citũ ciĩ kũ, tukĩanjĩria kũnyitwo nĩ kĩmako. Ngĩmoria kuma Naivasha nginya gũkũ nonga kwĩna jamu nonga mathaa 2 kana ithaa 1.5, kuo nĩ handũ hakuhĩ mũno. Rĩu tũkĩanjĩria kũrania nĩguo twahũrirwo nĩ kabratha kamwe gaitũ, tũgĩkahũrĩra tũgĩkoria bita nĩ makinyire, agĩtwĩra ca, no rĩrĩa gatũcokeria atwĩrire kerire anko bita nĩ mona mũtino, tũrona ngari yao Facebook na andũ ana nĩ makuĩte. Hau nĩho twakuĩrĩire ngoro biũ. Bamĩrĩ ĩno ĩrakaya gũkomerwo nĩ mũrigo wa gũbanga mathiko ma atandatũ a bamĩrĩ ĩno hamwe na mwana wa mũirĩtu wao wa wĩra, na mũrigo ũngĩ nĩ wa kũramata nyina wao ũrĩa ũrĩtwo nĩ ciana ciake 3 na tũcũcũ twake 3 na mũtumia wa Mũturi ũrĩa nake ũrĩtwo nĩ mũthuri wake na ciana ciake 3. Rĩu mũrigo ũrĩa twĩnaguo thaa ici nĩ gwĩka postmortem, na rĩu maũndũ macio ma thibitarĩ, tondũ ta rĩu Naikuru kwĩna bill, kwĩna mbica ciahũrirwo cia ciana icio, nĩ mahũrirwo mbica cia goro mũno. Kuma hau twĩna mũrigo ũyũ wa kũhurũkia andũ aya, ũhoro wa mathandũkũ, ũhoro wa hash, maũndũ macio rĩu tũngĩhoya ũteithio ona kuma gwĩ thirikari. Matanyĩte gũkahurũkia mwana wa mũirĩtu wao wa wĩra mũthenya wa Gatano na gũcoka gũtabania igongona rĩa hamwe rĩa kũhurũkia atandatũ ao mũthenya wa kerĩ itũũra-inĩ rĩa Ndemi Naivasha. Kerwa na marĩa mangĩ marekĩrwo gũkũ, koguo kwĩna maombolezi Kerwa, mau nĩ ma mwanake ũmwe wĩ kũu, ũcio ena mũciĩ wake, na Mũturi ena mũciĩ wake, George ndarĩ na mũciĩ wake, koguo mau marekĩrwo gũkũ, na aciari kũrĩa marĩ nĩ maracemania nĩgetha tũrore mũrigo ũrĩa ũkũhũtha. Gwakahurũkio mũthenya wa Friday nĩgetha tũheane space nĩgetha mathiko ma Mũturi nao mekwo mũthenya wa Tuesday coming week. Mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ akĩranĩra ũteithio wake kĩũmbe kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno kũrĩa orĩtie rũhonge rwa kũramata barabara NTSA kũgarũrĩra ũrĩa rũthuthuragia mũtino wa ngari barabara-inĩ wa Huanĩka. Nĩ ngũrũgama nake na njoke njũrie andũ arĩa angĩ othe tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno ya Mũturi tondũ nao mena ũhoro wa ciana kana andũ acio atandatũ, no nĩ njũĩ nĩ tũkũrũgama nao ũhoro ũcio wothe wa postmortem, ũhoro wa gũkua mĩĩrĩ ĩyo kana thibitarĩ, na nĩ njũĩ twĩna andũ aingĩ mũno mekũrũgama na ithuĩ. Aya mũgwanja makuire thutha wa ngari ĩrĩa yamakuĩte makiuma kũharĩria mathiko ma ithe wao mũkũrũ itũũra-inĩ rĩa Longonot Naivasha gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara. Mwarĩ ũmwe wa nyina nao agĩtarĩria ũrĩa ahonokire mũtino ũyũ kuona aringĩrĩirio kũrara kũrĩa kwarĩ na igongona rĩrĩ. Brother itũ ũrĩa mũkũrũ nĩwe wanjĩrire, akĩnjĩra, "Esther, ndakwĩra ndũkaingĩre ngari ĩyo, ndũgathiĩ." Na ningĩ mwĩra ndakũigua na nĩ ndigũthiĩ. Na yarĩ first day gũkararia my brother. Gũtirĩ ũndũ brother itũ angĩratwĩrire tũmũkararie. Noigua nginya mũirĩtu ũcio wa wĩra erwo aneane kana ndakararirie. Tũtiramũkararirie tondũ arĩ mũndũ mwega. Rĩu niĩ ndahonokire ũguo kwaga gũcoka nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamĩrĩthũ, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũrĩ o Limuru, indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ithũkangirio nĩ mwaki taũni-inĩ ya Limuru rĩrĩa mwaki ũrokire gũcina mũkawa ũmwe. Kũringana na ene biacara iria ihĩte, matinahota gũthara indo ciao kuona matikũrokete gũcihingũra mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtikũrĩkanĩte ona gũtuĩka nĩ ũcokire kũhorio nĩ maabithaa kũhoria mwaki. Ũyũ nĩ mwaki wa kerĩ gũcina biacara taũni-inĩ ya Limuru kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Nimepatwa na ajali kubwa, nimepoteza vitu kama za half a million. Niko na wafanyikazi kama 6 wote wamepoteza. Mimi mwenyewe sina la kufanya, sina bwana, sina nani. Mimi ndio nasaidianga watoto wangu hata wajukuu. Ninaomba sana kama gavana wa hapa utusaidie, sisi hatuna jambo lingine. No jamani, nisaidieni hata kaunti ya Kiambu wote. Government ya Kiambu yarikia kuhoria mwaki igatuteithia na utuiria tukamenya miaki no ĩroima kũ tondũ andũ mena ciũria nyingĩ. Alafu county government ya Kiambu twahoria mĩaki andũ aya maratuĩka athiriwa magatiga gũtigwo oro ũguo. No hoe gavana acere Limuru andũ a biacara methĩ arĩa mahĩrĩirwo nĩ oke amanyitĩrĩre nĩgetha marũgame rĩngĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno ya biacara hamwe. Tukahoera ahũri a biacara othe a Limuru thayũ magĩtongorio nĩ Yũriyũri wa Mĩtumba. Tũgĩthiĩ na mbere, mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia mwena wa Dagoretti nĩ aikĩtio ngono nĩ borithi mwena wa Kikuyu na agakinyio igoti-inĩ. Ezekiel Ngugi aikĩtio ngono arĩ itũũra-inĩ rĩa Karinde arĩ na mĩthogoto 1,100 ya bangi. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩwe watũmĩte onjoria na ahũri a biacara kuma ndũnyũ ya Dagoretti marũgamie mĩhang'o yao na kũrũrũngana mweri mũhĩtũku magĩteta nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici iria cirakuruhanio na ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ma Dagoretti na Kikuyu ũndũ ũmwe na Matuinĩ. Peana masaa 24 dawa ije pale ground. Serikali imeshindwa kufanya kazi. Mateta ma ahũri biacara kuma ndũnyũ ya Dagoretti nĩmo matũmĩte borithi kuma Kikuyu gũcarania na mwĩkũĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia na kũmũikia ngono. Yet wale polisi wa upande wa Kikuyu, they can coordinate and work together in containing hawa wakora, ndivyo waache kukosa mahali pa kupotelea, sababu we cannot allow this kuendelea katika mtaa yetu. Vijana wetu lazima wakuwe na maisha mema. Ezekiel Ngugi kana ũrĩa oĩkaine Kongo aikĩtio ngono agĩthiĩ na mbere na wĩra wake wa gũtũhũhia arĩa endagĩria ndawa ici itũũra-inĩ rĩa Karinde kũrĩa mondo-inĩ yake ya wonjoria borithi mahithũkĩtie bangi mĩthogoto 1,100 na mĩtutu ĩngĩ ĩrĩa ĩrekwĩrwo na ĩrĩa ĩgũthuthurio ĩmenyeke nĩ ndawa mũthemba ũrĩkũ. Soko hiyo 1,110 na wakati huo huko wanaitumia kama dawa na huko unapatikana nayo kinyume na sheria. Ni kweli ama si kweli? Rĩu borithi mahetwo thikũ 14 nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kikuyu Lilian Kwamboka nĩguo mahingĩre mwĩkũĩrwo ũyũ thero-inĩ ya Kikuyu na nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao. Cira wake ũgĩtanywo kwanjĩrĩrio gũthikĩrĩrio tarĩki 14 mweri wa kana. By the prosecution, the court is inclined to call for a pre-bail report mentioned on the 14th of April before court 1 for further directions. Kũnyitwo kwa mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ gũtũmĩte onjoria ndũnyũ-inĩ ya Ndagũrĩti kũhũmũka, makĩĩhoka rĩu arĩa aingĩ mararikĩte mũtondo-inĩ ũyũ wa ndawa cia gũtũhũhia nĩ mekũnyihanyihia na kũgarũrĩra. Ukimbizi wa madawa iko vijana iko hapa, hii kiwanja iko hapa, ichomo yote na hapa iko serikali, na hii serikali ndio wanachukua hiyo maongo yote. Uwanja ishe hiyo, uwanja ishe na ishe kabisa. Hizo madawa waende nazo huko, hatutaki. Ni watoto wengi hapa wameharibika sana juu hizi madawa, si ndio? Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Charles Gĩkunga wa Kariuki aranũnga atĩ itũra rĩu rĩtiĩtagwo Matu-inĩ, rĩtagwo Mũtu-inĩ. Nĩ thayũ mũthuri. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thaa 7 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathiĩ haraya, tũkwamba gũikĩria no twĩna mangĩ maingĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Haiya ikoretwo ĩ thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ ĩkinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malandlords. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho we customer witũ, tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 3rd floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Maku mwana waku kumera na makamera tene kana macereirwo iyo ikoragwo ĩ genetically controlled, koguo nĩ genes ciaku na icio ndũngĩcigarũra. Anjĩra nĩkĩ kĩũru na Kinjal kuma rũcinĩ we ndarĩ arauma rumu yake ona cai ndarĩ aroka kũnyua ndamwarĩria aranjokeria na ndarahingũra mũrango nĩkĩ kĩũru? Nĩ maũndũ mangĩ nĩ mabataraga ũkorwo wĩ serious mũno makanyabu. Ndakora atĩrĩrĩ ũcio mũndũ matingĩkorwo nake niĩ mwenyewe ndĩ muoyo. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Abithaa erĩ a Kenya nĩ magurarĩtio ũru bũrũri-inĩ wa Haiti thutha wa ngari yao gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi gĩa itoi iria irethaĩte na matharaita, kũrĩa abithaa ũmwe ararathirwo mũtwe nake ũcio ũngĩ ararathwo gũtũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mateng'erio thibitarĩ mariga-inĩ wa bũrũri-inĩ mariga-inĩ wa Dominican Republic kwamũkĩra ũrigiti. Abithaa aya magurarĩtio thikũ nini tu thutha wa abithaa ũngĩ wa Kenya ũĩkaine ta Benedict Kabiru kũrĩra bũrũri-inĩ wa Haiti akĩhũra birigiceni kũrĩa mĩhang'o ya gwethana nake ĩrathiĩ na mbere, na nĩ mweri ũmwe tu thutha wa abithaa ũngĩ ũĩkaine ta Samuel Tompoi kũragĩrwo bũrũri-inĩ ũcio nĩ itoi. Rĩera rĩa wagagu nĩ rĩthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ wa Haiti na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri ũcio Port-au-Prince, na nĩ kumana na kuongerereka gwa tharĩkĩra cia ikundi ngananie o hamwe na itoi iria ciĩthaĩte na matharaita ta mĩcinga. Kuongerereka gwa tharĩkĩra ici gũcũngĩrĩirie abithaa erĩ a Kenya magurario ũru makĩhũra birigiceni, gũkĩrĩkana itoi iratharĩkĩire ngari yao na mĩcinga na rithathi, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie abithaa ũmwe arathwo mũtwe gũkũ nake mũrunawe akĩrathwo gũtũ. Abithaa ũrĩa ũratongoria birigiceni ici Jack Ombaka agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte abithaa aya maraguraririo ũru, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mateng'erio bũrũri-inĩ mariga-inĩ wa Dominican Republic nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Kũrerĩkana ngari 20 cia mbirarũ iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo hĩndĩ ya birigiceni ici nĩ itigĩte kũhũthĩrwo thutha wa borithi gũcirega, makiuga itirĩ na hinya ũrĩa ũrabatarĩkana wa kũrũgamia rithathi, amu maita merĩ rĩu abithaa nĩ matharĩkĩirwo marĩ thĩinĩ wa ngari ici. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ abithaa atatũ arĩa matarendaga gũtambũrwo yugĩte atĩ rĩera rĩa wagagu nĩ rĩthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ ũcio, na makĩria kuona atĩ borithi matirĩ na matharaita ma kũigana ma kũng'ethanĩra na itoi ici. Abithaa aya erĩ magurarĩtio rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na abithaa ũngĩ ũrĩa ũĩkaine ta Benedict Kabiru ĩrathiĩ na mbere, na nĩ thutha wake kũũra kiumia kĩhĩtũku akĩhũra birigiceni bũrũri-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thank you, Kate Muthoni. Nao aikari a icigo cia ũmbunge cia Maragwa na Kĩharũ na makĩria arĩa maheagwo motungata mao ma maĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Moasco nĩ morĩtie President William Ruto icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno mũthenya wa rũciũ anine ngucanio ciĩgiĩ mĩhaka ya ũtambia wa maĩ gatagatĩ ga kambuni cia maĩ cia Moasco na Moswasco. Na torĩa Victor Kinuthia aratarĩria, kambuni ici cierĩ cikoretwo cikĩgucanĩria ũramati wa ndemu ya Maragwa ĩrĩa ĩkoragwo wodi-inĩ ya Ngĩnda. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ wa rũciũ, mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra akĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Uga ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũra welcome President William Ruto thĩinĩ wa Murang'a County na agĩcera Mount Kenya. Ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũramũkaribisha mũno na nĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũkĩmũrangĩra twĩ ta mbeũ njĩthĩ. No na agĩceraga orĩtio gũtigĩrĩra nĩ anina ngucanio ĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria nĩ Moasco na Moswasco, ona thengia wa ũramati wa kambuni cia maĩ gũkorwo rĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tukenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waugire ũhoro wa Moasco matigĩrwo maĩ nĩgetha maheane maĩ Maragwa maharũrũkĩte Maragwa rĩnji na Kambiti, noguo nĩ makoretwo magĩka rĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo tũraigua kwĩ mĩcemanio ĩbangagwo gatagatĩ ka gavana na wa Sirebu na water service providers, no gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Kĩũria gĩakwa ũgĩũka nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ project ĩmwe ithuĩ ta andũ a Maragwa tũrenda gwĩtĩĩra, we ũgĩũka kũmĩhingũra. Maragwa kũmwe na kũmwe nĩ gwĩkĩre maĩ, no kwĩna complain ĩ igũrũ mũno tondũ kũrĩ andũ amwe ona thaa ici ndoĩ akoragwo mwena wa Moasco kana wa kambuni ĩrĩa yarĩ kuo tene. Ũguo no wega na president nĩ arutire order na akĩra gavana witũ harĩa treatment-inĩ Kambuni ya Moasco yũke gũkũ Maragwa. Kambuni ici cierĩ cikoretwo cikĩgucanĩrio ũramati wa ndemu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wandi-inĩ ya Ngĩnda. Aikari makiuga ti itherũ rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ciatitimũrana nyeki nĩyo ĩiguaga ruo, amu no makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ. Ithuĩ tũranyua maĩ, hena angĩ mararĩra. Nĩ rĩrĩa ũratheka kwĩna ake ũrarĩra, na nĩ tũngĩenda ona ũcio ũrarĩra rĩ, onake akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari itũ, onake akorwo akĩheo maĩ, tũtige kwĩrwo kwĩna mĩhaka ya maĩ ma Moasco kana maĩ ma kĩ. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo ena maĩ, maĩ matheru, maĩ ũngĩhota kũhũthĩra, maĩ ta marĩa tũrahũthĩra ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ tũramũhoya agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩma project yake ya mbere korwo nĩ project ya maĩ ningĩ. No morĩtie rũhonge rũrĩa rũramataga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia thirikari o hamwe na county commissioner wa Murang'a matuĩke a kuoerera ndeto ĩno. Na rĩu harĩa hakinyĩte nĩ tũrehoya president etĩkĩre maũndũ maya ma maĩ, county commissioner aingĩrĩre, tondũ rĩu nĩ matuĩkĩte security issue, tondũ ona kĩgumo nĩ tũronire anake anini manyitĩtwo makohwo nĩ ũndũ wa maĩ. County commissioner ahengerwo maũndũ maya ma maĩ marĩa president aranĩire specifically arangĩre, tondũ county government nĩ iregete kũ intervene na kũheana mwerekera mwega wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nao arĩmi a macani gĩthĩi-inĩ kĩa Olenguruoni gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana wa kũgomera gũtua macani wona makaya mao marega gũthikĩrĩrio. Arĩmi aya marenda makorwo makĩheo rũtha rwa kwĩrũgamĩrĩra na meherio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩa Kapkoros kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Bomet, makiuga nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio na makagũrĩrwo macani mao na thogora ũrĩ thĩ. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno makĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ arĩmi a itinga rĩa Olengurune makinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩra gũikara rungu rwa gĩthĩi gĩa Kipkoros, makiuga makoretwo makĩheo bonathi ya thĩ na oho makagũrĩrwo macani na thogora wa raithi. Watu wa ICT wakuje Olenguruone Tea Factory kuanzisha uhamishaji from KP to OL, na hiyo kitu iende kwa mwezi moja, kuanzia tarehe 1 mwezi wa tano watu wa Olenguruone watapata payslip ina read ina Olenguruone. Sasa tunataka separation of accounts. Hata wakati huu tulikuwa tunaona kwa social media ya kwamba hata chai ya Tirkaka zai sasa inaongoza in West of Rift. Sasa tunataka kila mtu apate haki yake, kila mkulima apate haki yake. Maugĩte wona makaya mao maga gũkinyanĩrio nĩ mekũrũgamia mĩhang'o yothe ya gĩthĩi gĩkĩ. Tumekubaliana ya kwamba juu hawachafuata ile ratiba ama ile mpangilio wa mkutano ya AGM tuliofanya mwaka uliopita. Tumekubaliana na wakulima wote wa Olenguroni kwamba kuanzia kesho hakuna kuchuna chai mpaka tusikizwe kulingana na venye tulikubaliana kwa mkutano wa AGM. Imefika wakati, kwa sababu sisi tumeweza, tuko na chai yetu, tuko na factory yetu na tuko na wafanyakazi wetu. Sasa tunataka separation of accounts, lakini kwa maneno ya projects tunahimiza tuendelee nao. Oho no matetetie ikinya rĩa madirekta amwe a gĩthĩi gĩa Kipkoros na Olenguruni rĩa kũhanda cira igoti-inĩ makĩregana na matua ma arĩmi. Maoni yangu, nimeshangaa directors anachukua kesi kotini, na tumefanya mkutano kwa HM, tumekubali kila factory ataenda na finance yake. So sijui kwa nini anachukua pesa yetu kwenda kustaki sisi, na hiyo pesa ni yetu. Tunakataa. Na wakati tulikuwa tunapigania reforms, kitu moja ambayo hata iliwekwa katika ile act ya Tea Act 2020 ni kwamba each factory operates independently. Morĩtie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono hamwe na minista Mutahi Kagwe makorwo makĩingĩrĩra na marehe kĩhonia gĩa gũtũũra. PS, ulikuja Motigo ukatoa directive. Was it a political statement ama ni directive ya national government? Kwa sababu haiwezi kuwa kwamba serikali itakuwa inatoa directives alafu zinapuuzwa. Kwani serikali yetu imeanza kukosa meno? Arĩmi aya maugĩte wona makaya mao maga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari matigwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ nĩguo makorwo magĩtua macani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ kĩa macani kĩa Olengurune gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ Maina Njenga nĩ areganĩte na mĩario ya atĩ nĩ arabanga nyanake cia gĩkundi kĩu kũimbaimbia mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya President William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma. Akĩaria nja wa igoti rĩa Makandara gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi thutha wa cira wake wa kũnyitĩkana na matharaita mũgarũ na watho, Maina augĩte mĩario ĩno ĩratambio nĩ atongoria arĩa marahũra President Ruto, akĩhinyĩrĩria atĩ andũ ethĩ arĩa marathiĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo nĩ marathingatithia thayũ. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 23 na 24 mweri wa gatandatũ nĩ mũcirithania Kennedy Bidali. Maina athitangĩtwo hamwe na aruna ake Peter Kamunya na Felix Rato. Na cira ũyũ nĩ tũgũkĩte mention nĩgetha tũheo direction, na rĩu nĩ gwagĩtuĩka atĩ cira ũyũ ũgacirwo mweri wa gatandatũ na tarĩki 23 na 24, na nĩ twakĩtĩkania na jaji ũguo na nĩ tũgoka, no cira ũyũ nĩ wokora. Tũtirĩ na thĩna na thabarĩ ya president ĩrĩa yothe ĩracerwo gũkũ Mount Kenya. Kana mwĩna thĩna nayo project, kana nĩ iria ciarĩ cia tene kana nĩ iria ciarĩ cia rĩu, project nĩ project, na wĩra wa president nĩ kũruta wĩra, na angĩkorwo nĩ ararugũria ona iria ciarĩ kuo rĩ, gũtirĩ na thĩna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ kuma na gĩcanjama thoko-inĩ ya Ngũriba, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa maabithaa marekwĩrwo nĩ akanjũ ya Kiambu kũmomora rũthingo rwa thoko ĩrĩa ĩrambĩrĩirie gwakwo nĩ thirikari nene. Mbere ĩyo thirikari ya Kiambu nĩ kũhotete kwĩgwatĩra watho wa igoti, watho wa kũrũgamia gwakwo gwa thoko ĩno. Moses Ngigĩ ena riboti ĩno makĩria. Mathaa-inĩ ma mũthenya, andũ arĩa marekũĩrwo nĩ maabithaa a kanjũ ya kaũntĩ ya Kiambu maumanĩte thutha na maabithaa angĩ a thirikari ya Kiambu maroneka makĩingĩra thĩinĩ wa thoko ya Ngũriba, thoko ĩrĩa ĩrambĩtie gwakwo nĩ thirikari nene, rĩu makĩrũgamia waki wa thoko ĩno. Na hau kabere thirikari ya Kiambu nĩ kwĩgwatĩire watho wa igoti wa kũrũgamia waki wa thoko ĩno ĩrĩa gavana Kimani wa Matangi akoretwo akiuga waki wayo ũbatiĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya Kiambu. Waki wa thoko ĩno warugũririo nĩ mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a, na thirikari nene ĩkĩruta kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 50 cia gwaka thoko ĩno, na waki wayo nĩ ũrambĩrĩirie rungu rwa ũrũgamĩrĩri mũnene wa maabithaa borithi. Tũrakoroga beam ici cia gũmbetia ngoroba ĩno nĩgetha tũhote gwaka thoko. Thoko ĩno nĩ ya ngoroba ĩmwe ĩrĩa ĩteithĩtie anake, ta mũthenya wa ũmũthĩ twĩna anake makĩria wa 70. Ukiwa na vitu zako za soko, hakuna mtu anaweza kuja kubreak soko, at least iko security iko. Alafu unaona ukileta vitu zako za soko hakuna mtu ataguza. Arĩa mararutaga wĩra gũkũ makĩenda ngucanio cia waki wa thoko ĩno cituithanio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũronire gavana agĩũka kũbinga thoko na we arĩ na ihinda rĩothe atĩ nĩ egwaka, akorwo ena mbeca cira arenda gũci invest Ngũriba, kwĩna jua kali harĩa kĩanda, thibitarĩ harĩa, ciana citũ ciarwara cirarĩhio 100 na andũ aitũ nĩ tũraigua ũru mũno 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 makĩria. Ũguo no ndĩhoe niĩ gavana witũ etĩkĩre tu gwaka thoko ya Magũgũni, nake president etĩkĩre gũtwakĩra thoko ĩno nĩgetha tũkĩrĩkie. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Ngũriba, Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Igoti rĩa Kajiado nĩ rĩambĩte kũrũgamia kũnyitwo kwa arĩa matarĩhĩte igoti rĩa mĩgũnda kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari ya Gavana Joseph Ole Lenku nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ wa kana. Mwangi wa Wachira ena riboti ĩno makĩria. Ndio nimekaa hivi. Unaona hivi. Cira wa gutetia nyongerera ya marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ cia mĩgũnda iria irĩ na marũa ma wetereri wa Taito kaunti-inĩ ya Kajiado ũrarĩirio nginya tarĩki 29 mweri ũyũ wa kana. Ũũ nĩ thutha wa wakiri wa mwena wa thirikari ya Kajiado kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ. Jaji auga atĩrĩrĩ, tũcoke gũkũ on the 29th day of April 2025 nĩ hĩndĩ rĩu ĩrĩa auga tugoka tene muno niguo riu ahote gukorwo na kamweke ga gutũigua niguo riu Makaya marĩa tũrarehe haha igoti-inĩ kũmũhoya watho ũyũ ũrahĩtũkirio na watho ũyũ ũratũmĩrwo na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ole Lenku ũrũgamio. Kũringana na wakiri Shadrack Wambui, igoti nĩ rĩambĩte kũrũgamia marĩhi maya na mateta marĩa mothe mũingĩ ũyũ ũratetio nĩmo nginyagia cira ũgathikĩrĩrio tarĩki icio 29. Igoti nĩ rĩauga atĩrĩrĩ, county government ya Kajiado mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Lenku ndakanyite andũ kana mumiliki wa aya maretwo plot owners aya mena allotment letters matikanyitwo nginya rĩrĩa rĩu cira ũyũ tũkaiguo haha twacoka on 29th. Mũingĩ wa matũũra matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo magĩtarĩria mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Rĩu nĩ gũkomba twakombire, rĩu tũcoke tũrĩhage, tuona rĩ tũkarĩha, nĩ gũkomba twakombire icio 5,500. Marĩhi maya mendekithĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Aciari mwena wa Roitũgitũ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtio matigĩrĩre gĩthomo gĩa ciana ciao gĩtirathirĩra thukuru-inĩ wa sekondarĩ, no magatigĩrĩra ciana ciao nĩ ciagĩa na mĩeke ya gũtwarithia mathomo nginyagia gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo mwena wa Kĩmana, mũrũgamĩrĩri wa mathomo mwena ũcio augĩte atĩ arutwo aingĩ makoretwo marĩkia gĩthomo gĩa sekondarĩ makaga gũtwarithia gĩthomo na mbere. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa thingira wa Iregi ũrĩa ũrĩtie arutwo mekĩre kĩo mathomo-inĩ mao nĩguo mahote kũgacĩrithia na kwamũkĩra mĩaramano mĩtũrĩre-inĩ. Huwa tunaambiwa education is an equalizer. Sina uhakika sana na maneno hayo. Mimi ninajua kwamba education is a differentiator. Wale ambao hawakusoma sana na wale waliosoma sana, tofauti ni bayana kama usiku na mchana. Nataka kuhakikishia jamii ya Loitoktok kwamba tutang'ang'ana kuona kwamba elimu inasonga mbele. Hakuna masomo mtu unaenda kusoma ndio uje uje uumize ama upige watu wengine. Masomo yote ni ije ikufaidi na ifaidi wale wengine. Tusikuje kuwa wale ambao sasa umesoma, umedharau wale hawajasoma, umedharau wale hawajafika mahali wewe umefika. Sasa ni kufua mbele, hapana. Mĩhang'o ya gũthũrima makomishona a IEBC no ĩrathiĩ na mbere arĩa maramereria mata iturwa ici magĩtarĩria cioneki ciao iria nĩ hamwe na kũgacĩrithia ithurano bũrũri-inĩ, kũnyihia ũici wa ithurano, gũkinyanĩria wĩyandĩkithia wa aikia a kura, makĩria kũiguithia andũ ethĩ, oro hamwe na ũgayania wa mĩhaka. If you succeed and become one of the commissioners, from where you sit, what do you think are the priority things that you can do before the 2027 elections, in priority areas? Just mention them. I think priority areas, we've even discussed one of them is to look at the transmission, because that's the system we are going to use. The other one is voter education. I don't think we've done very well as a country on voter registration. The other priority area is voter apathy. How do we ensure that our people are back to the voting, to the polling stations and vote? Because we have to find a way of the Commission gaining confidence of the public that they can carry a very transparent, verifiable and fair election. As a commissioner, we really have to work on this so that we gain the confidence of the public if we have to get a good voter turnout. If you look at the county of Lamu, for instance, the population is about 80,000. They have two constituencies. The population in Nairobi is about 4 million. They have 17 constituencies. This is what essentially it means. A constituency in Lamu has about 40,000 people. A constituency in Nairobi has about 300,000 people. There is no equality of that suffrage. The weight of the vote in Lamu is much more heavier in that context than the weight of the voter in Nairobi. Talking about delimitation of boundaries, and we are saying within a period of time, we need to delimit so that we don't lose that equality of the suffrage. Thibitarĩ wa Santa Mo taũni-inĩ ya Keno nĩ ũtabanĩtie ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa matũ, maniũrũ, mĩmero na nginyagia maitho. Kũringana na arigitani, mathĩna maya mongererekete hĩndĩ ĩno kwĩna mbura na heho. Joseph Wachira ena ũhoro makĩria. Kuma o mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ thibitarĩ ũyũ wa Santa Mo ũkoretwo ũgĩtabania ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgũthiĩ na mbere nginya o wa gatano, ũrĩa nĩ wa matũ, maniũrũ, mĩmero na maitho. Na nĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mathĩna macio kũrĩ aikari. Ka research gaitũ twekire na tũkĩona andũ aitũ arĩa aingĩ arĩa agima ona twana thĩna wa maitho na nĩguo wĩtagwo wa cataract kana njereri nĩ thĩna ũgũmĩire andũ aitũ na njĩra nene mũno. Naguo mwena ũngĩ tũkĩrora mwena wa ENT naguo tũkĩona twana twitũ tũingĩ mũno tũmwe nĩ tũraga gũkũra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo naguo wa kũhihia. Na arĩa mararĩha no arĩa mathĩrĩirwo gũthĩnjwo. Thibitarĩ ũyũ kiuga ũrahũthĩra kandi cia arwaru aya cia ũrigiti na makĩria ĩrĩa ya thirikari ya SHA ya kaunti ya Murang'a ya Kang'ata Kĩa gatagatĩ ga kandi ingĩ cia ũrigiti. Tũramera marĩhi nĩ kandi ya SHA kana ĩrĩa ĩngĩ metaga ya Kang'ata Kĩa kana mũndũ wĩna insurance ta arĩa ana gũkũ majani-inĩ nĩ marĩ kava yao metaga ya kinga ya mkulima, ona nĩ tũrahũthĩra nĩgetha tũhũthĩrie andũ aitũ mathĩna ma mbeca. Haha thibitarĩ ũyũ ũkĩũria ona arunao thibitarĩ kĩũmbe kwaga kũgomera ũhũthĩri wa kandi ĩno ya SHA o ĩgĩthiaga na mbere na kũgacĩrithio nĩ thirikari. No ndĩmerire ndeto cia kũigua ti njega nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ twĩ gũkũ tũkĩte nĩ ũndũ wa kandi ĩyo ya SHA na Kang'ata, koguo nĩ ĩraruta wĩra, koguo no njugire mũndũ wothe eyandĩkithie. Rigito rĩu ngĩtũmĩra kandi ya Kang'ata Kĩa ĩrĩa nĩyo rĩu ya SHA, nĩ kandi ici nĩ iraruta wĩra kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Icera rĩa President William Ruto rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ mũthenya wa kerĩ rĩambĩrĩirio kaunti-inĩ ya Meru no rĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga. President erĩgĩrĩirwo kũhingũra ceceni ya mbegũ cia mbũri ya Kagrik na kũrugũria waki wa thoko ya mũigana wa ciringi mirioni 300 ya Kagio. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni Wathuku ahũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Kagio na ũhoro makĩria. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo warĩkia gũtarĩria nĩ matũ itũra-inĩ rĩa Kagio gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na kũrĩa President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na ũrugũria wa tabarĩra igĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, ĩmwe yarĩo ya Kagrik kana ya AI cia mbũri na acoke oke thoko-inĩ ĩno ya Kagio kũrĩa tũhũrĩte kambĩ akorwo rĩngĩ akĩhingũra mũbango ũyũ wa thoko njerũ na nĩgetha aikari kana onjoria gũkũ makorwo makĩgunĩka na njĩra nene nĩ kuma kaunti-inĩ ciothe iria irigicĩirie kaunti ya Kirinyaga. Na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũmbunge wa Ndia George Kariuki nake atarĩrie atwĩre itanya-inĩ rĩrĩ rĩa president matanyĩte kĩ na ũteithio ũrĩa ũgũkorwo ũkiumana na maũndũ megiĩ thoko ĩno. Mheshimiwa, karibu gũkũ kwa Inooro. Twambĩrĩrie tu ũtwĩre president atanyĩtwo mathaa marĩkũ na rĩngĩ ararehe maũndũ marĩkũ gũkũ? President William Ruto nĩ wega mũno mũthikĩrĩria, nĩ niĩ mũmbunge wa Ndia na President William Ruto egũkinya gũkũ kĩndũ thaa 9 thaa 10 tondũ ena shughuli ingĩ Meru, acoke agere Ahitidoba, acoke oke gũkũ Ndia Kagio nĩgetha ahote kũhingũrugũria kĩrĩa thoko ĩno ĩno tũraka Kagio. Mũthikĩrĩria nĩ ũĩ Kagio nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno haha gũkũ Kirinyaga na thoko ĩno ĩrakwo nĩ president, ĩrahingũrwo nĩ ĩrambĩrĩrio nĩ president mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩrĩkoragwo ĩkĩnyita andũ ta onjorithia andũ ta 2,000 arĩa marĩhotaga kũruta wĩra aha. Ti atĩ nĩ atĩ tondũ nĩ cia kwĩ project ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yaumire atĩ marutaga wĩra na mbeca ciao cia mũhuko, nĩ mbeca cia mwananchi ũrĩa harĩ nĩ maono, vision na ũtongoria nĩguo president araheana. Njuge to thoko ĩno president aroka kũrugũria, ona kwĩ project nyingĩ mũno ambĩrĩirie gũkũ. TVET ĩno itũ ya Ndia TVET president yatũhete ndagĩka ĩno ndakorwo ndaria na andũ a ministry ya housing na nĩ tũra advertiseirwo kĩrĩa hostels na accommodation ya Ndia TVET ĩrĩa ĩhetwo mũigana wa ngiri magana mata mirioni 340. Na ũrĩa twehoka ekuga egũka kuga nĩ thoko ĩno ĩrĩki ona ihenya ĩrĩa gũngĩhotekeka ĩtaninĩte kahinda ka mwaka ũmwe, tondũ ahũri a biathara othe me barabara-inĩ na maikara barabara-inĩ tũtirĩ na security, andũ no magũthwo nĩ ngari, koguo ĩthondekwo na mwaka ũyũ tũcoke thĩinĩ. Nĩ ngatho, reke tũnyitane nawe mamu nawe tũthere kũringana nawe twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre ũtanyĩte kĩ thĩinĩ wa icera-inĩ rĩa president. Ha marĩtwa njĩtagwo Agnes Njoki kana mbemba mbemba ngua gũkagio thoko ya Kagio. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa president gũka gũkũ gwitũ, na ũrĩa mũĩ atĩ mũgeni okaga na maũndũ mega, tũgweterera maũndũ mega marĩa egũtũrehera, na no hoe aikari a Kagio tondũ tũrĩ andũ a thayũ, anake mũtikarũe na atumia mũtikarũe, tũtiaikĩri president mahiga. President nĩ witũ, nĩ wa Kenya, nĩ athurirwo nĩ arĩa mamũthurire oke atũrutĩre wĩra, tũrĩ a Kenya na Ngai nĩekũmũrathima. Mwĩroreri wakwa ũngĩthiĩ na mbere kwĩrorera ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ President William Ruto mathaa-inĩ ma mĩaraho toguo twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũmbunge wa Ndia nĩ egũkorwo agĩkinya gũkũ na nĩgetha akorwo akĩrugũria tabarĩra ĩno ĩrĩ yothe, na ĩrĩa kũringana na mũmbunge wa Ndia George Kariuki auga atĩ nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ gũkorwo ĩgĩteithia onjoria na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga na matũũra marĩa marigicĩirie. Na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhũra kambe gũkũ thoko-inĩ ĩno ya Kagio nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩria mwĩroreri witũ na tũthiĩ na mbere na kũmwĩra maũndũ ũrĩa magũkorwo makĩgariũra nĩgetha athiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra cia thirikari iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa amwe a arĩa mahetwo kandarathi kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ matetete nĩ kĩrĩa maroiga atĩ nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi mao nĩ thirikari ya kaunti ĩno, makiuga kuma mwaka wa 2021 matirĩ marĩhwo mathirĩ maya. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte atĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ kuona thirikari ĩyo nĩ ĩregete kũmarĩha ciringi mirioni 700, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao matahwo indo ciao nĩ mabengi nĩ ũndũ wa mathirĩ. Pesa wanakandarasi wanadai serikali ya ugatuzi ya Nyamira ni zaidi ya milioni 700. Hizo ni pesa watu walienda wakakaba kwa mabenki, wakaweka kwa biashara, wakafanya kazi, na hiyo kazi ndio wanadai kwamba wanafanya maendeleo. They are using already what the contractors have done ili wachigeji kwamba kuna kazi inaendelea. Hii hali ni pesa zenye watu walipa wenye kandarasi. Since 2021 to date kuna mtu hajawahi lipwa pesa yake. Sasa imefika ile collateral aliweka, kama ni title deed ama ni hii ya gari, logbook hii ya gari, wengine wamesimamiwa na watu. Sasa hii watu wameanza kutafuta walipe madeni sababu interest imeaccumulate, imekuwa pesa kubwa. Sasa lazima wauze hizo vitu zao ndio walipe hiyo madeni. Kanjũ ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ yuma na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na ithurano iria cierekeire gũtabanio nĩ kĩama gĩkĩ, na kahinda-inĩ gaka nĩ hĩndĩ kĩama kĩu kĩrarĩria andĩki a mohoro, na wona mĩtambo yetĩkĩra nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa kũhanyũka kũu tuone ũrĩa Raila Odinga ũrĩa gũtongoragia mũcemanio ũcio ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ya kanjũ. Kahinda-inĩ gaka tũkwamba gũikĩria, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na mathako. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care, Nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa poa, ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya.